Ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Aruti wira a gikiro gia thi guku bururi-ini ni magite na igutha inene thutha wa President William Ruto kwaga kumongerera mushara hindi ya mambura ma Labour Day umuthi. Na ithenya-ini riu President ni uritie andikani mathingatithie watho wa kuongerera aruti wira ao gicunji gia 6% kiria kianireirwo mwaka-ini muthiru oro riri ndugamano gatagati ka ngwataniro ya andikani guku bururi-ini FKE na ngwataniro ya ciama cia aruti wira guku bururi-ini COTU ithiite na mbere na kwihiriria. Mwandikito Sam Njuguna ni aramurika ndeto iyo. Ukoragwo ari unduire wa mutongoria wa bururi kwanira nyongerera ya mishara kuri aruti a wira aria marihagwo mishara ya thi. Indi umuthi mugaru na matanya ma aingi President ndaigana kwanira nyongerera ino undu uria utanakenia aruti a wira. James Gishuru jukite kuno ndo akakusi na kulingana na ripoti ya President na katibu kulingana na thikiria President ri ndaigwa ndatuka disappointed ri tondu ndaigwa arabitare na mbere na kwirira andu maundu maratuhe no mwihoko ti undu uria riu arauga ati undu ari ni kumana na ngucanio gatagati-ini ga kiama gia COTU na ngwataniro ya andikani FKE iguru rigie nyongerera ya mwaka muthiru. Atuoria kienda President atigirire nyongerera ni yakorwo igikinyanirio oroho akorwo agikinyaniria ngirimiti ya ngwataniro ya aruti a wira thiini wa thi ya ILO igi aruti a wira kuhahithio mari wira-ini. These two conventions have been ratified world over that when you give these workers 6% to date is not fully implemented. Atuoria kiorota andikani ni kunyarara rienera ria President mwaka muthiru kuria mutongoria wa bururi athite Ministry ya Labour gutigirira watho ucio ni wathingatithio mbere ya ndereti njeru igie nyongerera ingi gukorwo ikiambikwo. I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6%. Ngurani gatagati-ini ka FKE na COTU igicungiriria FKE kuimwo mweke wa kwaria hindi ya mambura ma umuthi undu uria abitha murugamiriri wa FKE Jacqueline Mugo akorirwo agitetia na njira nene. We were disappointed that we were not given a chance to address the crowd and make a statement on behalf of employers because employers are part of the labor sector. So that was unfortunate. Minister wa Labour Alfred Mutua akiuga ministry yake ni tacukitie makinya ma kugacirithia riera ria uruti wa wira guku bururi-ini agicakaya ni kwihiriria gwa ciiko cia aruti a wira kuhahithio ciiko iria augite ithiete na mbere na kwihiriria. Kuna shida kidogo. I get a lot of reports in my office about sexual harassment. Sexual harassment in our workplaces. Nataka kuambia Wakenya kwamba mrembo akiandikwa, our sister, our children, our daughters, akiandikwa kazi, usianze kumpangia, unaanza kumnyemelea. Handu-ini ha Inoro FM kuma kiharo-ini kia Uhuru Gardens guku Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. President William Ruto ahotherire mambura ma Labour Day umuthi gutariria mitaratara ria thirikari yake yarire ya kugacirithia miturire ya aruti wira guku bururi-ini. Na President ugite thirikari yake ni heanite guthaitira aruti a wira kuria ningi ataririe maundu maria thirikari yake hotete gukinyaniria. Mwandikito Joel Kimani wa Njuguna ari na uhoro ucio makiria. Ona thengia wa President kwaga kwanirira nyongerera ya mishara kuri aruti a wira nieranire gutigirira mabataro mothe ma aruti a wira bururi-ini ni marumbuiyo ni thirikari ya Kenya Kwanza. I have directed the Ministry of Labour and all relevant agencies to ensure that even employees under outsourced contracts can freely join trade unions and benefit from collective bargaining frameworks. Hamwe na maundu maria thirikari iranire ni gutigirira ni yagitira aruti a wira ihinda-ini riri garama ya muturire yabatirite. Kenya will ratify the two critical ILO conventions. ILO Convention number 189 of 2011 on domestic workers to safeguard their dignity and rights, and ILO Convention number 190 of 2019 on eliminating violence and harassment in the world of work. Oho President ni eranire gutigirira aruti a wira ni maraguneka kumana
kumana na mbeca iria mararengwo ta cia SHA hamwe na cia waki wa nyumba cia raithi, na oho akiuga nimegwetherwo mawira nja wa bururi. Mmoja wenu ameuliza ya kwamba mnataka kutumia payslip katika kuaccess mambo ya affordable housing. Hiyo ni maneno mzuri sana. As long as we are discussing how we are going to occupy the houses, whether by deposit, wale wako na deposit, yule ambaye una deposit peleka payslip, tutapangana na wewe tujue vile utapata nyumba uishi mahali pazuri. Na waria maritaite mari na gitumi gya gukenerera thutha wa thirikari kwanirira matirerengagwo igoti marihini mao ma ukuru-ini. All pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inooro FM, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mabura mari bade maria matafaneirio kiharo-ini kia Uhuru Gardens goko muci wa Nairobi ni maheire atongoria matiganite mweke wa kurunga ciegi uteti wa bururi uyu, na President William Ruto ni oire mweke ucio guteterithia bata wa uteti wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 kwamba kuigwo keheri-ini, akiuga riri ni ihinda ria gutungatira muingi kuri ugite hindi ya ithurano icio a Kenya makarora wira uria atongoria magakorwo marutite. Ihinda riu nake mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia aruti wira bururi-ini Kotu Francis Atwoli ni oritie Ruto ndakae guthikiriria aria maramuruta mahitia na kumuthonjera, indi arongorerie gutigirira ni atongoria bururi uyu kwa ihinda ria matena meri. Ni mwandiki weru wa Mwangi utuharire ripoti hiyo. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. Akiariria Kenya hindi ya mabura ma miaka 60 mathigwo kwa ya Labor Day mucini munene wa Nairobi, mutongoria wa bururi William Ruto aringithanitie ihinda riri na arutwo mageka kiranio mwaka wa 2027, akiuga ati wira ni wa muingi wa kurora wira uria marutirwo. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani, 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba kwa sasa tuzalishe chakula, tusaidie wakulima wetu, tusaidie kilimo ituzalishie chakula, mambo ya agro processing itupatie bidhaa ambayo tutauza nje ya nchi, tuweze kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Athiite na mbere na kuruta ritana kuri muingi kunyitanira nake niguo gutigirira bururi na wathie na mbere. Tunataka tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo, and I am very confident about the future of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans, and we must do whatever it takes to make this country great. We must avoid convenient decisions. We must make the decisions that will make Kenya progress and move forward. As long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa Kotu Francis Atwoli akĩnyũrũria inegene rĩa Ruto must go, akiuga atĩ rĩtirĩ na hathara o yothe mwathanĩre-inĩ wake. Atwoli akiuga atĩ ona atongoria arĩa marĩ mbere ya Ruto marĩ na mĩhĩnga o ta ĩyo, no ĩndĩ magĩthura kũhinga matũ na gũtungatĩra mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Usitishike, wacha tuwache mtu amalize kazi yake. Mimi nilikuwa hapa President Kenyatta akiwa president. After 3 years we had a problem in the government. Jaramogi left. When Moi was a president, sijui nyote mnajua, until up 1982, mpaka when he was leaving, kila saa watu bila Moi yote inawezekana. Kibaka alitengeneza kila kitu Nairobi, he improved the economy 2007 wakati wa Uhuru, but he managed to finish his 10 years. Hawa wa Kenya unasikia ground ni mbaya, hapa ground hapana mzuri, Ruto must go. Mwenyewe hana ground. Na Kenya Farao Minister Musalia Mudavadi akiruta demokrasi mahitia guku bururi-ini na kuga ati nihete muingi wiyathi muingi na kuruga mihaka na kwanjia kwanirira Ruto must go matekurio. Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine.
Hata marafiki zetu wengine wanashindwa kuandamana kwa mataifa yao, wanakuja kuandamana Nairobi, wakiandamana mambo yao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tugitigana na icio, thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo wĩgiĩ ngero ya kũragwo kwa mũmbunge wa Kasipul Charles Ng'ondo Were ũrĩa ũroragirwo mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte andũ arĩa maragerire ngero ĩyo nĩ mekũhĩtanwo nao na matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria, arata na andũ a nyũmba ya mũmbunge ũcio hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. Kumana na njũragano ĩno ya kũmakania ya hwaĩ wa ira ya mũmbunge wa Kasipul nĩwe Charles Ng'ondo Were ũrĩa ũrarathĩirwo roundabout-inĩ ya City Mortuary. Rĩu rĩtana rĩa kĩhoto gĩake kũrĩ bamĩrĩ no rĩthiĩte na mbere na kũrutwo nĩ atongoria. It is so sad losing an honorable member of parliament in town when our members of parliament are also not safe and they are being given bodyguards. What about the Kenyans who just bear walk with their hands without even carrying any weapon? And more so, we are waiting to see the result of the same. Urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. Governor wa Homa Bay kũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasipul kĩrĩ nĩwe Gladys Wanga mĩaraho ya ũmũthĩ agĩkinyia na atongoria angĩ mũciĩ kwa Were mwena wa Karen kũrĩa mahinyĩrĩirie ũtuĩria ũkorwo ũgĩtabanio na ihenya. I think the question in everybody's mind is who did this and why did they do it? I think that is the question that everybody is asking. People would like to know answers. We are saddened as members of parliament by the casual manner in which the life of a whole member of parliament was taken on a public road, questioning the police that for once, please go to the bottom of this. And we don't have time. Let it be as fast as possible. Maya magĩthiaga na mbere rũhonge rwa ũthuthuria na rwa ũgacerũ kwanjia ũhwaĩ wa ira nginyagia ũmũthĩ makoretwo na mĩhang'o kĩondorita ya kũgeria gũthimũra thimo ya gĩkuũ kĩa Were. Haha minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩranĩra nĩ ũthuthuria gũciara matunda. We are giving the investigative authorities time to do their investigations, but we hope that they will leave no stone unturned. Nothing is worth taking anybody's life. Nothing. Investigations are in top gear. We believe that the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish killers and the motive, and I believe that soon the DCI will give a public update on the progress of the investigations. Mwĩrĩ wa Were ũthiĩte na mbere na kũigwo mocarĩ-inĩ ya ri mĩbango ya mathiko ĩkĩambĩkwo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Joseph Wachira. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio mahũthĩre na ũigĩrĩrĩki mbeca iria mararĩhirwo cia kahũa. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ DCC wa Gĩcũgũ Kamau Maina akiuga kũrĩ na athuri makoretwo makĩhũthĩra mbeca icio ũũru na gũtiga atumia ona thĩna ona thengia ya atumia acio kũnyita itemi inene harĩ kũramata kahũa mĩgũnda-inĩ. Juzi mkulima amepewa shilingi 345 hapa tu hii kahawa 345,000, akaenda akaketi na mama pale nyumbani, na huyu mama ndiye amekuwa akifanya ile kazi ya hiyo kahawa. Akamuita akamwambia, sasa utachukua shilingi 12,000 kwanza ukajipanguze jasho nayo. Wakaketi wakasema, tutaweka hii sababu masomo shule ziko karibu kufunguliwa, tufanye hii na hii na hii. Hiyo akaweka. Sasa mzee kati ya ile ambayo ilisalia kuna kiwango alijiwekea ya kujipanguza jasho, akaweka shilingi 50,000. Na unajua sababu anaona kama hapo nyumbani itaishia, yeye alichukua akaipeleka kwa club iwe on a reducing balance. Yakoba sasa 50,000 weka hapo kwa club, leo nikikuja nikunywe chupa 5 unatoa. Jeff Muga wa Waithira, Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mathia makĩria ma arĩmi 90,000 kuma wodi-inĩ 44 kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamũkĩrĩte mbegũ cia mbembe cia kũhanda hamwe na mĩũngũrwa ya makorobia kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo, na nĩ ikinya rĩtacũkĩtio na muoroto wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahũndũka mĩgũnda-inĩ yao rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Tora Robert wa Maina aratarĩria.
Tani 90 cia mbegũ cia kũhanda cia mbembe nĩcio iheanĩtwo kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ thirikari ya kaunti kũgacĩrithia ũrĩmi na kwandandũra gĩkabũ kĩa irio kĩrĩa kiumaga kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũyũ arĩ Newton Mwaura, abitha mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi Naikuru, ũndũ ũmwe na minista wa ngirigaca nĩwe Leonard Bor. Twarekereria mbembe 40 tons cia kũhanda cithiĩ kũrĩa macinani nĩgetha cihandwo na mbura ĩno ĩrĩ kuo. Mbembe ici tũratanya nĩ cigũkinyĩra arĩa marĩ na mawathe na arĩa marĩ na mathĩna. Thutha ũguo no twarekereria avocado seedlings 19,000. Icio nĩcio cigũthio kũrĩ andũ acio kũrĩa macinani across the 44 agriculture wards in Nakuru County. Avocados that we are giving them is actually to be able to support livelihoods, to make sure that we are food safe, you are food secure, and we have people who are empowered and they can be able to make and to earn a living. Nĩ ũtugi ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ arĩmi itanya inene arĩ gũtigĩrĩra makorobia maya nĩ mathondekera arĩmi ũtonga wa matunda na irio mĩaka yũkĩte. Mũnini wa gavana Naikuru David Konesi akiuga thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Susan Kihika ĩrĩcemba gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Whatever has been devolved in the Nakuru County government is actually working. All the departments which are devolved are working. March, we have already drilled more than 60 boreholes in Nakuru County, and we thank God because an additional of 15,500 households are now able to access clean and safe water in our county. Arĩmi arĩa mamũkĩrĩte mbegũ na mĩũngũrwa ĩno makiuga kũrarĩ na amwe yao mararĩ na mĩgũnda ĩndĩ makaga mbegũ cia kũhanda. Rĩu magĩtanya nĩ makagethanĩra na arĩa marĩ na ũhoti mũthia-inĩ wa mwaka. Kitu kama hii hatungeona na hakuna miaka ingine yote ambaye amewahi kuonekana vitu kama hii. Hii ni faida. Kama umepewa kitu kama hii ujue ni faida kubwa. Gavana wetu amefikiria mkulima ule mdogo, especially huko mashinani tuko na people with disabilities wenye hawezi afford hata kununua hiyo packet ya mahindi ama kununua hiyo mche wa avocado. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Hora rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Kena na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmod Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Nyokabi oyo he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici ngundi ĩrĩa kũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tigoro ũguo, ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Tathikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũrehire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na ndawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1. Kethiĩ nduka.
Haro, Mdos. Ne Johnny, dereva lori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coopbank imefungua branch mpya hapo Mai. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata. Coopbank sasa tumefungua tawi jipya Mai Mahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Mai Mahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coopbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Are mutumia wa mbere Nimenyete itotego kuthi ati Jesu nake atwire gukuthi mathina ta maria thiete namo nimwagereire nginya gitoria nimutoria namo nimutoria toria Jesu we watorie nimutoria namo nimutoria Tigakumakio ni thina winaguo tigakurira ni maria winamo thina waku wothe gutiri atoi menya wi mutoria iguru ria mothe ni mutoria namo ni mutoria toria Jesu we watorie ni mutoria namo ni mutoria tabiri yeno nyagarikia ayufageririo na mathina maingĩ nĩatoririe ananyũrũrio nĩ mwĩrupeni na omĩrĩirie aheirwo kĩrĩa erirĩirie nĩmũtoria namo nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria namo nĩmũtoria yambĩrĩirie no nyagarikia gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩmũrema aheire Sara mwana one mũkũrũ thĩna wa kundũra makania mĩaka kiugo nĩ atĩ nĩ ũmũtoria mothe nĩmũtoria namo nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria namo nĩmũtoria tambĩrĩirie no nyagarikia baba mwega tondũ nĩ ũnjũĩ ndakũhoya ũhe hinya na ũgĩ wa gũtũria marĩa me mbere yakwa ndatoria ngumo nogoci-inĩ ciaku nĩmũtoria namo nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria namo nĩmũtoria tambĩrĩirie no nyagarikia nĩmũtoria namo nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria namo nĩmũtoria tambĩrĩirie no nyagarikia nĩmũtoria
Kohana ata Jeff Mugai ithira. Gutina kauru jamba ya wira. Uri ho mundu wito. Ndi hoega biu. Na ndira kumisite. Ndi ndorite thikũ cigana ona. To mihango yo ciari. Ya muhuro wario. No riu nengicokereirie mothe. Okay. Yes. Riu ndu ndakudire tugwithio kahora. O pole pole. Ngaithi gikuonagia tusho. Niguo. Ona ihenya ria thuri ti gukiengea. Konya ndarikirie kumenya uguo. Tukwaritie na muthuri wetagwo Mr and Mrs Gito. Ne aldas ko ria kanitha wa Bethany. Bethany. Kabato uguo na hau Kenyatta na hau rugo na hau. Ndakimona mokise kahora mukiaragia. Na ni radio kahora bajuri. Niki watu aragakari kahora kayo kweta matunde. Damera ne wikirira ta muthuri. Hau ne hega muno. Ukaguthuka guko ta Gordon to. Utoha gutara Gordon ndu Gordon ni atene marauga ngari ni ture kanao. Ikuhuria ruko. Kameno hiyo. No se wona ndagitari athia okahora. Athia okahora. Kanjira riu ri miaka yo ri ni kwenda. Riu ri umuthi ri twina marigitari. Health Thursday. Na tulikoragwo na marigitari. Na ntondu wa kwenda guteithia andu aitu. Yes. Na gitumi if a country is sick, kana nation is sick, umenya ne koragwo rejo. Muno. Kwa ganyita ogani Daktari Stephen Kige, karibu sana. Asante sana. Ule kwa moto wetu. Ndio yito nyede yoko. Na turatugatira dokoro ya Murang'a County. Kwa deputy director. Primary health care specialist. Okay. Kana family medicine specialist. Thank you muno. Na Maragwa sub county hospital director. No ando itoma kima kodo gothe na ne magikara wega. Na tucokagiria ngatho His Excellency Governor witu. Ukangata ni arutite wira munene muno wa health sector. Investment ile kireta ku nene muno ona gutire gwakorwo na te okuma tuheo ya thithinyo wa county itu ya Murang'a. Na turona matunda tondu twarora riu uhoro wa mortality ne thiete thi muno thini wa Murang'a County. Na life expectancy gathi iguru muno. Tondu andu aitu ne marahudumirwo hakuhe muno. Nundu twina nginya telemedicine. Koguo nginya mundu uria wina haria gituge kuria mathioya ni turaraniria nake na mitambo na tukamuthondeka. Wari horo igi telemedicine. Yes. Okay, nundu mwega muno. Gwiciria ni uri kinyitaga marigitari. Ndokiona shito daktari tukaona akakoria Inoro muno ndi moyo muno na ndimumenyire muno kuri Inoro TV. Na ari uge muingi muno tukwenda gutahia kuma kuri we. Riu andu aitu ri ndirahuragwo ati ni ndiraicera. Ngoetu ndina kahuthira ga guicera andu a radio. Agora mwana no anorithia TV. Ate dada Uri. Nikitu na Dr. Elizabeth Jerry wa Mwake. Daktari karibu sana. Asante sana. Uri uko doc. Dina uru. Nidikire haria utawala ikuti afya. Na turathondeka twana. Nderi waterere Daktari Elizabeth ate marigitari aguthondeka twana ri ni andu maragia kahora. Ai tore psida ukuhu ka kovakio ndiku. Nginya utwike arata nao. Oh. So you are pediatrician. Yes. Speciality. Ya twana tu. Ya guthondeka twana. Ni agaciaro. Nyakena miaka 18. Niko ndo mabie kunyita kividi giki serious. Jeff Lee. To be a pediatrician muthoma miaka igana. Uguthoma itadatu. Reke twambe twehere secondary. Kindu ketuthuanirie. Yorigitani ika. Twenda riu tutonjeri uri. Riu yorigitani twambiriria hau. Uguthoma miaka itadatu. Utwike dagitari. Ogithii ugike ino tugita internship. Wike mwaka umwe. Alafu ugithii ugitwike dagitari wa kawaida wa guthondeka andu othe. Riu hau niho
mundu agithia gwika specialization ta o ndagitari wikite family medicine for ndagitari wa ciana pediatric ugwika miaka ingina atiriri ko rutite wira between go my internship na gucoka cukuru niguo kona experience ya guthondeka andu waugo horo miaka 11 we 11 years ona andu matiga pa ati ndagitari ati na nyumu guthoma miaka igana ya family medicine ni thoma almost 5 years iyo niyo degree ya mbere ya medicine guthoma 6 years oteno ya Elizabeth okay ucoke wike internship 1 year iyo ni mugwanja then uthie urute wira thirikari miaka 2 iyo ni kenda ucoke rugo ugicoke ugike masters ni ndiro igwa guthoma between 4 to 5 years na yo ne igamo ndecirĩkia ta ingĩtuĩka wethe nĩndarotete ingĩtuĩka gynecologist ndarigwo atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ 10 ndigagĩkorwo ndĩ mũndũ mũkũrũ mĩaka 11 ndĩna ndova ndĩna wa mahiũ no hau nĩ sasa no ndeithirio mũno mĩaka nĩ ingĩha tarigu ona ngondo ni ona ngebiria kwa utete mbwe ati miaka 11 kuma riu kuma umuthi takatwambiririe nawe ndagitari kuna kindu ira na ira riothe ri ni andu makoto maitwa ndikira na njenga muno horo wigi health seeking behavior andu ndagitari na kaundu kamwe karokire ni ati kwa andu matare maretekira ati twagire na transition ya kuma kuri NHIF guthie kuri SHA ndagitari ndiwe kana rame kwanyu mwena kangata kia nenjue kwina atha tau irona haha twandu arugamirira muno ni ciaici uraye urona rugo kutagukutauta wiru nwega ru tukeharagia andu matigecirie turari atia andu aitu ni mabati gukorwo makime health seeking behavior andu aitu ikorwo hana atia ndagitari ingi ni njuge agwitu muranga ni mageretie muno no de macokerie ngatho tondu ni mahuragira thimu muno ngodo ni kugata hanini health seeking behavior in general issue iregiaga haha ni priority ya mundu na health yake tondu tuya kuga tuiga gweterera urware niguo gethe ndagitari gwi kindu gitagwo yearly checkups andu aitu ni percent nini muno itikagira guthie gucekwo ona kana mundu ena pressure ka iguru sukari we iguru mokaga thibitari mundu arwara so that's one problem ati ono gitido kimera matigoka thibitari nginya ria magekatia na muno athuri atumia ni magerageragia guthie check up tathuri ni memuhuria muno wa guthie thibitari athuri kumuiguithia ni athia karoro muthiori kana ro PSA ni maregaga koguo ona ria turaheana service icio bure kura thibitari cia thirikari free check ups matiukaga number 2 murimu naguo woka kumairiria muthuri no igwe ni araturwo kana taru ni ndiramona muno acio a muthiori ukonaga mathugumo matiroima na ndangira mundu mutumia wake no orona maithori mageitika mundu ni ruo ruri araigua agikihera mundu mathugumo arageria guthuguma matingiuma uma hau muciga gikinya thibitari ri arathi akirugamagia ngari maita ta 10 atiru ni mekuma ningi agacoka ngari na kigwa matinoima no ni arethugumira ndage matiumaga ni mararega rimwe kana makoima tunini maria maingi magatigwo riu makamucina muno riu kaundu kau akarorwo kona kwina uhoro ucio wa andu kuhuthiriria dalili cia mirimo okay number 3 mundu uyu amenya ni murwaru handu hoke kwi ndagitari arathi over the counter na muno maguraga painkillers tondu ndagitari ura wa counter wathi umwira ndenda dawa cia mutwe ka ndenda dawa cia nda ndirario ni nda ndenda kwedi womu agia umegwatagia ringi ni igunyo mena cio ukona mundu ni gwithondeka reka ate ndethondeka na ni aramisi maundu manene muno to murimu ucio no korwo we very serious no we ona ndoi na bewe wengi ni priority ya budget ya muciiri bakoraga handu ha mundu agatesha ni aroya bia icio agathie salon mutumia akaramwo njuire ya tangiri nya kana ithano
kana akagura nguo ya goro muno ukonaga thikũ ici tondũ kwĩna fashion nyingĩ mũno iroka nĩ egũthiĩ online wone tunaona nyina wa Ithera wone na hoete rwĩmbo sa ndari insurance ukamuigua nĩ akorwo ciama-inĩ cimetaga chama merry go round o wiki kana mweri nĩ araruta ciringi 5,000 kana 6,000 na mũndũ ndarĩ cover insurance rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũraikara maica ma ignorance ya igũrũ mũno ĩrĩa Kenyatta ageragia kũrũa nayo his excellency hĩndĩ ya wĩyathi akiuga fighting ignorance poverty and disease tondũ nĩyo ĩratũthĩnia nginya ona rĩu we tondũ wĩ Mũrang'a rĩ tondũ ngũcia Dr. Elizabeth Nairobi we wĩ Mũrang'a na nĩ tũgĩtaga Kang'ata Njũng'wa na Kang'ata Care kuma hĩndĩ ya transition kuma kũrĩ NHIF registration ya andũ rĩ toguo igatĩrĩrĩ eke tũgĩteithagia andũ itũ tũhohicia cia siasa maingĩ mone agatũgakĩririkanwo na kĩmũndũ witũ transition ya kuma NHIF nĩ andũ igana marĩ register wa account kũrĩ NHIF kana even Kang'ata Care against andũ arĩa thaici marĩ thĩinĩ wa SHA kana private entities cia insurance kana kwĩna andũ tu mũndũ araikara ũguo tũrĩa ũngiuma tũgũtwara ng'ombe rũĩ ndĩragwo atĩ ndũgathiage ũrũĩte mbere ta ng'ombe atĩ ũgakoragwo atĩ wĩna kamũbango wĩna kamũtaratara ka maica maku nĩ wega gũcokeria ngatho andũ aitũ a Kenya tondũ already nĩ tũhĩtũkĩte andũ mirioni 22 arĩa makoretwo gwa SHA na nĩ njĩra njega ya kuonania nĩ kũrathiĩ wega kwa gwitũ Mũrang'a nĩ tũkona family ta 40 ikavĩtwo nĩ Kang'ata Care na andũ acio nĩ ũndũ mena kaveo nĩ ĩramahe incentive ya gũka thibitarĩ tondũ kwĩ andũ angĩ mararega gũka thibitarĩ tondũ arauga niĩ itakĩrĩ na mbia no mũndũ ena Kang'ata Care na ena kaveo ya SHA nĩ areyũmĩrĩria akauga reke thiĩ hũrwo kabica ndorwo ndaka nĩkĩ ndĩraturwo koguo to nginya ũkorwo wĩna mbeca tiga tigiti no tigiti na rĩu thibitarĩ nĩ devolved koguo nĩ ikuhĩrĩirie andũ thĩna ũrĩa mũnene tuonaga nĩ andũ kũmaĩrĩria tondũ ũrona mũndũ aroka na kĩmũrimũ wathiĩ kũmũthima wahũra mbica nakĩo ũkona nda yake ihũrĩte mũrimũ wa kiro ta 5 kana 6 growth na nĩ ĩramũnyua thakame mũndũ ũcio nekĩrwo thakame ndĩngĩmũteithia tondũ nginya rĩrĩa nyamũ yakeherio hau nĩ thĩna mũnene mũno kwĩ mwĩrĩ wake we wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a reke tũke kũrĩ we Ndagĩtarĩ Elizabeth Mwangi health seeking behavior ya hihi andũ arĩa me Nairobi na mũno njoke thekie mũnga nderirwo andũ maratwara twana mega kurubu atĩ ndiraigua ta njigathĩire na rĩngĩ amwe rĩ ona korwo ndagĩtarĩ no tiwe wanjĩrire ona magũkorwo maraire ta kĩrabu na makarokia twana health seeking behavior na ũhoro wĩgiĩ kuoya seriousness ya coverage ya insurance ya atĩ mũndũ ũyũ onaikorwo tarĩu kwa mũhiano twĩna Jeff gũkũ kũngĩgĩa na ũndũ ũhutĩtie family citũ thaa ici twĩ haha ndikũbatara gũtinda ngiuma studio mekuoya tu kandi mathiĩ thibitarĩ ĩrĩa mekwenda ona itarĩ ho behavior ya andũ arĩa me Nairobi tondũ kĩrĩ ruai ũragĩkaba Nairobi nĩkĩ tuge ũhoro wa kuoya insurance andũ mati-investaga harĩ health yao torĩa ma-investaga harĩ maũndũ mangĩ tũrũ mwana waku thaa ici angĩhetũka class 8 kana nĩahĩtũkanĩtwo secondary kana nĩtwo university ũkoraga andũ nginya nĩmakwendia mũgũnda kana kĩrĩa menakĩo kana mathiĩ macange nĩguo marĩhe school fees no ũgakorwo ũritũ ũcio andũ makuaga naguo gĩthomo kana maũndũ mangĩ rĩ matirakua ũhoro wa gũkorwo na insurance we important ndu ũkoraga andũ kaingĩ a taũni mwana kana mũndũ arwara rĩ matirĩ na insurance ĩno rĩ in fact ũgũkora toguo ndagĩtarĩ arauga registration ya SHA harĩ the urban center every low makinya kũrĩa rĩngĩ hĩndĩ atũmũkinyate nĩrĩraririkana ndarĩ na SHA registered nĩ ũgũkora nginya ithuĩ twĩna insurance ici ingĩ rĩ tũtirĩ twa register SHA ĩyo na waingĩra kũrĩa thibitarĩ ĩyo ya private rĩ magũkũrenga o mũthenya insurance harĩa SHA yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩha okorwo SHA yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩha gĩtanda 3,000 ũkwĩrwo ĩyo kũrĩha cash tondũ ndwa registered
tugakorwo tutionaga uhoro ucio wa gukorwo ni try invest hari gukorwo twi covered na insurance tutioyaga serious na ginya ando insurance ni ukoraga makindi insurance ni makona undu na ahadu haritu muno tado rigi mationaga the necessity ya gukorwo na insurance no ngirora thaici tuge we mwenyewe insurance ura insure andu aingi tado ungirora tukurufu turia wikiritwo twangania ni arakuire no menye insurance ni koragwo na insurance ya last respect yes no andu matirihaga ngania ni ararwarire ungirora ta mweri uria thirite ni ucangite tukurufu tuigano koguo ithu ni ithu tura insure andu ithu ni ithu insurance ithu insurance ya neighbor yaku ithu ni ithu insurance ya mundu ucio wa kanitha murero ni murwaru mucangire koguo andu ni magirwo gukorwo makirora health yao na gukomeina insurance otorio tangioya ngari yaku ume uthie bara itari na insurance updated na menya muthigari no arugame hakuhi kana akurugame unawe mwene ona wengi ona ukue na one dari insurance kana ugithii ugie na accident na ndukuriho ngari hiyo koguo agicontrol na gukona insurance ya ngari ni undu important ire niki gigutuma ndukaishwe mwiri waku koguo ni twairwo uko tukiona kuinvest na healthy tu ikorwo first priority ungigiuga health seeking behavior andu agukuta Nairobi ire ungirora o family ni iri gakaunta haria maigaga tutawa andu ni getagwo pharmacy na ndake no wajiria na gutaramia keo tondu gutaramia keo ndagitari thice thibitari ndigi athite cukuru guthomera gutwika ndagitari ndikiganana na uria uraiguire haria mwathie ngurubu kana thuri haria mwaranirio kero ai how did what hari minyo inayo kana we no ri thiunywe flagile na ni maciui magioka gwitia haria over the counter go ndagitari aroganio methondekaga ri ni maciui marakwira ginya family planning niyo atumia niyo marehe family planning ni maciui atino ona kwaje kamwe ka gathatiria atumia muno kaumeteanga China matumanaga Friday na ujukira na kanyamo kale kafuruguto kamaigana rimwe once a month kale ka habo uwa kwa ginya ndu ni moi dawa ruma kona ka pharmacy mathondekete ka handu gakona meigaga dawa mwana akorora henda were aheago agia na rugari henda were aheago riu ukoraga by the time mundu arakinya thibitari ndwari iria ni nene tondu haria muci matikigeretie concussion ciothe na ni arafu riu andu moranagia wigua mundu ahurira mamu wao mwana ahiuha ndimuheki agakirwo muhe aspirin etagwo athibiriti athibiriti na mwamuthi na hindi acio ni mari aciari aitu those years wale oni mutwe na ringi ni pressure iguru kaingira hau uguo kaheo ga Panadol ni mundu wa chemist ukanywa waigwa ndani ni agia na acid hanini gataga karia gaku ka acid ukaingira ukanywa ukora by the time mundu ucio arakinya thibitari ndwari iria nini yes lu ugakora twina hinya gwa kwanjiria guthondeka mundu ucio na akinya ndaretikira araingira ena diagnosis oka tu kuria farm yes kuriwe ndacha dina minyo kana dina kina he flagile tatwire ni mirimu iri kumurona ta ndagitari wa ciana ni mirimu iri kwino mwe hi megeni kana yakiriu kana uko ihinda riri niguo mundu wothe wina mwana afati gukora kimenya na by the way niguo tudefine na mwana ri mwana no wa mundu is it under 18 mundu rerote afati kuna pediatrician ne ginya miaka iriku nikituge tuga mwana ni kuma aciaro na ginya kinya miaka 18 that is according to the Kenyan law no ni ukoraga ringi bado tugithondeka ciana cia miaka 20 kana 21 kuringana na ringi ni ajiririe guka hari pediatrician tene na ndirenda gugithi hari ndagitari wa andu agima no ugakora ciana nyingi cia kinya miaka 13 ugithi thibitari nyingi ni meragwo mathie wodi ya andu agima
no ideally magirwo ko makiono ni pediatrician aria mathomeire specialist itagwo adolescent medicine. Niketuge thaa ici hari ciana iria ciroka outpatient kana tumitaga primary health care. Primary health care ni thibitari ici cikoragwo guku community-ini. Thaa ici turona ciana uria ciracoka cukuru kwina mirimu ya homa ya njiriirie na ni tugu expect ni kuingiha tandu ciana ni ciacoka cukuru ni ciko spread homa iyo. Na ni turona also ndagĩtarĩ gwa kuna malaria andũ amathite Easter magathie kuria Githumo magathie kuria Western na remwe ya mathite na guku Kilifi iria nĩ areas iria cikorwo na malaria meiguru ni macokaga Nairobi mena malaria na ni mamisagwo muno gwakora nginya mundu agikinya ICU handu kawaida magdagitari kana thibitari cia Nairobi tutimenyerete guthondeka malaria riu ngioka ujire ndina rugari wa mwiri kindu kia mbere ngwiciria ti malaria tandu tutimenyerete gukona malaria no gukorwo twiawea na season ino tandu ciana ni ciacoka kuma ni cirari gicagi kana andu ni macoka kuma gicagi muka makuite malaria. Undu ngituronete ni undu wa thiguku ya Easter ni kurari na mirimu ya kuturwo ni nda na kuharwo. Ndagĩtarĩ na wetha kathage na ciuria ndagĩtarĩ we kuria kwanyu ni mirimu iriku ino ironeka na hena mundu wake na muno njira onake ona ti mundu mwega tonda ciaragirwo ni insurance yake ya ngari na mekanika maria ambia nyingi muno no ajira ti insured ogima wa mwiri ni andu aingi muno matari insured na ningi no wega kuri comedy insure na muciari waku okorwo ehoka mu insure no ndoni aga ni up to 70 years kana iria nginya miaka igana turonira kwina insurance mwaka iregaga wakinya miaka ngayo no shadere thina ni tekagira na niko tura insist uhoro ucio wa documentation nikenda tuge na universal health care coverage ri mundu mukuru niwe ukurwara muno no ke thibitari no taru kuria mathibitari ni yo twina waingi mararwara homa icio twagweta viral pneumonias community acquired pneumonia irehagwo ni streptococcus pneumonia tondu taru kweheho ni marathi uguo magatukana na andu angi arwaru mekumite na kuria nja andu yang magoka magaikara hakuhi nundu wa overcrowding makarwara homa iyo mai na mo nundu wa blogwero ithire gukagia na contamination ya sewage na mai kuko andu ani mararwara muno mirimu ya diarrhea diseases iria common muno ni E. coli bacteria iho ikioro kingitukana na mai na ni thinagia andu acio akuru na andu acio akuru ni mokaga rimwe na mena E. coli kama infect nginya njira ĩrĩa ĩngĩ ya guthie bata munini ukona mundu ucio ni develop kindu gitagwo hemorrhagic cystitis uguo ni kuga rathuguma mathugumo mena thakame na andu acio akuru ni maroka na confusion wa muroro kone na gitaranio ndare ndaremenya wega ukaigua andu magikwira ndu ndaremenya wega na no ikorwo ni severe bacteria infection akorwo ringi ni ku develop tondu nyamu cio nitonyete thakame-ini riu wathie kumuthima nyamu twita full hemogram ugakora na very high white blood cell count uguo ni kuga ni aragia na septicemia na mara ma mundu mukuru ni mahana ta ma mwana ni very weak atiota ako gwithaitira mangitonywo ni germs cio twitaga enterobacteriaceae icio E. coli na icio na cietagwo Shigella ikoragwo kioro-ini na typhoid ici enteric fever ni marwaraga muno tondu thigari ciao cia kurwa na nyamu icio mucosal immunity yao ithi itihotaga kugiria germs cio gutonya mwiri uguo mundu mukuru ni ekwenda arorwo muno utugu turiga ciana na ona atumia aria mohete nda ni wega muno marorwo tondu ni makorwo mena immunity yao ithi they are very prone kurwara mirimu yo turaria haha ni undu wa contamination ya mai na sewage. Ndaigua wambere ndaigua ta mundu insure taithu twana andu tukire macibo nituko macibo na ongerera kana nitucoka gwathie kuongerera kanyamu
watweka insured ndaigua kaundu kauga andu akuru tutigire ni matweka insured ndaigua kaundu ka andu akuru ni ndwa comorbidities ndugu na ndona like andu ma register thini wa shathi ya 22 million ndio kuna muthenya tugwita PS atumenyithie status na tumenye na gatagate ga 22 million na igana mara contribute tondu ku register is one thing register na ku contribute is another ona nyamu ingi ndionaga na ngucia turietha andu aria marara matahi mutaratara uyu ni riri ni the bandwidth ona highway tarungirwa ta konta ta M-Pesa kwa muhiano ni karo kiro ni jefu ni kugweta M-Pesa ga transaction cia mbeca ni nyingi muno more than a trillion mbeca nyingi no tondu mutambo ucio naguo ukoretwo wikuo more than 20 years what about now wire washif kona 22 million ri atu hi mangio mukata andu million mugwanja makienda service ri ina bandwidth ya kuigana kana hi support system kina mbere Thagi ndenda gucoka kuri wenda gitari Stephen Ngige wari horo wigie mathina manda na horo kumana na horo wa giko nigwenda tucoke horo wigie riri acidity he my friend wire guthie thibitari agituro ni githuri athimo kiurio ni wihurithetie heo kio gasha kiki athimo thina wake wone kirenda ruo thina wa nda niki ureka githuri irio wa meri ukimeria irio ri sigeragira hau mumero-ini ucio tagwo esophagus na andu aingi thina uria tuona the mildest form tumitaga gastroesophageal reflux disease andu aingi ni aria makona thina wa reflux yani acid yo kana gas ni rahota kuhituka haria junction-ini ya esophagus igacoka na guku na mundu ucio ni iguaga agitaste kindu kiruru kanua na andu acio ni maikara magikora kororaga dry cough irritation ya tondu ni ra irritate airways okay koguo no oke wicirie ni githuri arwarite no murimu wenda tondu ni acid yo ireongerera utukwara akomari na ringi ndakomera piro arakoma flat ri igacoka na rugongo okay koguo akagia na reflux esophagitis na still no egukenidi gukiheo dawa nigetha antacid nigetha acid we reduce ninge twera andu muno diet ona ni ramata tondu ni kuri indo andu mahuthiraga cinge corrode lining ya nda na esophagus andu amendete indo ciena gas carbonated drinks andu amendete kuria pilipili kachumbari andu aya manyua njohi thukuma nacio ni nyona ni thinagia andu amwe koguo indo icio nduru mundu cimenyerete muno ri ni aturaga na kirungurira ni araturwo ni ha rugongo gatagati tagwo epigastric region na mostly athia hurwo mbica twitaga OGD kana esophageal gastroduodenoscopy report ringi na gastritis although in some occasions no ukore NH pylori okay Helicobacter pylori he bacteria ngikurira hau itume ningi agie na thina ucio wa ironda cia nda na andu acio maita maingi no kwani manyua acto na nio mathia muno over the counter andu acio makona thina ucio mambaga gwithondeka na ni mako mata higher risk mangirwara mirimu ta cholera tondu bacteria no ya cholera acid yo ya nda ni main activator no ru mundu uranyua dawa icio cia acid ahitia aria kindu contaminated na cholera dosi iria kwendeka ya kuinoculate murimu ethe muno okay kana ona icio acigera iguke hitukite acid yo baria na ni gutonya thini wa thakame na ni kurwara okay na uhoro wa referred pain uiguaga ati mundu ena acidity no ringi uraturwo ni ngingo he mutumia ndonete wathiite thibitari ikana ari misdiagnosis akohwo kinya mungingo no hindi ria arorirwo wega akioneka thina wake wari acidity uhoro wa referred pain ukaga atia umada thini wa ndari the nerve area innervated line ya nda na no innervated esophagus this called the vagus nerve ile idira na parasympathetic pathways koguo signal yayo
no ukorwo acid nio ina thina no yo tondu na vuyo branches yo menya no cio hite nginya ngoro uguo na ni kuri andu makoro na thina wa ngoro kana thina wa nda akoiga ni araturwo ni kiande muno kana agaturwo ni ngingo muno kana akoiga ni araturwo ni mugongo muno kana ngingo na andu acio ni tukorwo twi very careful tondu ruo the area ya epigastric region ona angihurwo mbica wage gukora kindu nda ni agene guhurwo mbica itagwo echo kana ECG arorwo ndagakorwo ni ku develop heart attack kana acute myocardial infarction tondu nayo ni behave agoguo uturwo ni githori kugua nginya ndatari yo ina thina no kona mundu ucio ni anyuire ndawa icio cia gas na problem hindi yo i ngoro to ni turona kesi nyingi muno icio cia kwaga ikaga kumenyo missed myocardial infarction ischemic heart disease ikaga kumenyo tondu mundu ucio aroiga ni kiande kiratura teketoke kuriwe daktari Elizabeth ri teketoke tondu kiri mwa daktari wa ciana ate airitu anini matirenda kuongithia ndikane uiguite uguo ate mena guoya wa nyondo itukagwo tu makanywa ate dawa cia kuhiukia iria na ni maraconoka ate matingiongitheria matatu-ini matikwenda kuoneka na hii wa konta mawira-ini gutire na tucego tucego twakagwo tujoku atuvia bathia ukirora twana twao and ati age after 6 weeks magishoka ningi maoka nada tona kyo gichamba ni kiaremirwo ni gwatera kuma muthenya uria ageire mwana ira bati uka after avati gucokia mwana aga 6 weeks that knowledge na riri ati tita hindi itu ta ndagitari tugikora ithuĩ twari mundu uguo itari serious ati nowadays kwena culture ya ati mundu wina muthuri kana wina a functioning family ati ni mararehe mwana kirini kime kindu kimwe tucorere kabica kau niguo mundu uria utoya menye niwega mwana kuongithio ni undu umwe very important na tugaga mieri 6 ya mbere mwana ndagirwo kuheo kindu kingi ona tumae ndagirwo ni kunywa irio ciake yagirwo ko iria ria nyondo ogetu na niturona trend yo ya atumia nini kwenda kwaga kuongithia mwana na uguo wauga maundu mamwe maugitwo ni nyondo ni gucuha na either wongithie kana wage kuongithia no irie cuha no irie kwa in fact wongithia ci gukura wega tondu mutumia akiongithia hari uria nyondo cinenehaga na watiga kuongithia hari uria ciagicishrinkaga tuga ikahiuka koguo no the same na ni waima mwana uyu undu umwe wagiriru tondu kuongithia mwana meria ya mbere 6 uramu nitakumwanjiriria maisha-ini make mwana ucio uria agukura in terms ya gukorwo uria arihotaga kuhurana na mirimu ikudepend kana niongire wega miri 6 koguo mirimu ino ya kuharwo mirimu ino ya pneumonia nikio wonaga iroraga twana tondu twana tututiagire na immunity ya kuigana tondu iria ria nyondo ni ikona na nyamu nyingi na imwe ni iria ciongeragira immunity hari mwiri wa mwana kuongithia mwana gutumaga nginya cukuru ni mugi koguo kono wongithirio wega toko nikio uri mugi nginya cukuru ni njirago ndongire we ongire igana ndongire uzi ndongagire tondu ona ni ndathia na kienyo kia ngima uria nirie ikorokia ni ndirikanaga agaitana tiga kwa kale ni nguririkana no nginya ko bari mu kana kanene ona nderagwo maitu ni matwiraga ati ihene ciumaga ruru na ithe gia kinya handu hakebe kiheo ucuru
Kera maitu ambao ikarere nyambe nyonge. Eko mburi kingiri na kaba kuoga. Na kingiri mukuru joko. Kaka muko oroiga ati uhoro igi kuongithia. Thu kwina ngate ndiwe kana ni tondu wa mirire miuru ya pizza na ke. Matina iria. Ati ona ke ndari ona ucio nake atia. Neke tuge uhoro wa mutumia ukona iria ni kuri ari magaga. No tiegi. Na magaga ni undu wake ni uria yanjiriirio haria mbere-ini tondu the natural way uria Ngai atumbite ni ati mwaheo mwana kana ona ng'ombe yaheo mwana kana mburi yaheo mwana iria ni riumaga immediately no ru wakora atumia aria angi ni undu wa uria guciara kuracenje wakora andu angi ni mathinjwo ni magia na maundu maingi ringi complications haria agiheo mwana stress yo ni tumaa mwiri wa mundu mutumia agikuruta iria no agiheo support njega haria thibitari atana inuka nitumikaga sure ati akiinuka at least iria ni ria uma na mwana ni arahota kuoga na tuga kuoga kwa mwana kudetermine ginya kana ukagia mirimu iria andu magia makura ta ginya murimu wa pressure na shukari ni dependent no uria wogithirio haria miaka ya mbere na most importantly haria turenda mwana onge atakuheo kindu kingi ni mieri 6 increase akaginya lifespan ya mwana so the benefits to ishi short term ishi haturona mwana munini ni agakuharwo muno ni agakugia murimu wa pneumonia turara mundu ginya atuika mundu mugima okay tumia kugia dama mbere ya wiki 3 awa ngahega andu makwenda kuhurwo iboko tandu ni athuri mara mara gweterera andu meterere meri katangi cia mbere 3 katangi kiro family planning atana inuka ni mekiragwo ndagĩtarĩ ni agukwĩra ni mekiragwo ona mundu no aheo mwana weterere ndagĩka cigana na wikire family planning immediately na ndio ni gukorwo kiroro hihi iria ingikwagirira we muthime hihi thakame yako iria kwagiriro after waheo mwana no kiongithia niguo ndigagitume iria rikinyihe hahorauga andu acio mabatie kuhurwo iboko ri ukwenda meke atia neke tuge atiriri ni kuhatarisha urahatarisha maisha ma mutumia ucio no turirore tari itheru na lingi no ndengia kugia no uhoro wa mutumia kugia mwana ni uhoro ukoragwo urite mwiri wake muno na nikio mwiri ucio ufataraga miaka ingĩ niguo recover niguo akigia mwana ucio ngiri we mwene agakorwo healthy na mwana ucio agakiria healthy agakorwo healthy nikio urona andu makigia ciana cina mawathe tondu mutumia ucio mbere ya heo agi ohende yori health yake ndiari njega koguo gutwara na twana turafuatana ri ti healthy hari mutumia na ti healthy hari mwana uria guciarwo na uria waciaririrwo ningi mutumia gukorwo ni arohanda mbere ya wiki 3 cia mbere nura ekira mutumia at risk no ge acoke na infection and ndagĩtarĩ ni agukwĩra ni mokaga ni undu wa gukorwo ni marona na kimwiri baada ya guciarwo wiki aguciara wiki 3 citanathira wakora mutumia agacoka na infection juru na nginya makinya ICU ni undu wa infection tumita sepsis koguo ndagĩtarĩ akwĩra wiki 3 weterere nike tweterere iha guthinjwo nake mundu wa guthinjwo nake agete na dana kihutio kundu kungi nake eke atia akoe CS ni operation imwe very major no tondu nikagwo kaingi andu makiheo twanare I think nikio twanjagiria kuona tari undu wa kawaida ti undu wa kawaida ungirora CS ono ungithi YouTube one ure CS ikagwo mundu akoragwo atinitio layers nyingi muno it is a very major surgery so is not a minor surgery it is a major surgery kuda kuga mutumia ucio akorwo na ndigi kuma na thiini igoka ciambatite nginya na igoro nduratinia kumia ngothini asa ugathiria cicio ciothe nginya ukinyire nda ya mwana na nda ya mwana no ukumitinia na ikoragwo ungirora iko very thick ku kironda kiu ni kinene muno mutumia ucio negi gukorwo ni arorwo wega nginya ahone wega akuhona thutha wa thiku cigana hawa uga mundu agikorwo aciara no mari
gicamba gitire 6 weeks gitugoiga na wacoka uga 2 years hindi no henda ndiu kana hihi 2 years uratwira kana ekuha thutha wa miaka iri yathira kana mbere ya kana kagia mwana thutha wa 2 years uceka nuka undu fati utwira kuheo mwana kwina mieri 9 iyo kuna 9 months kogo ni kuhada but wetere ituga 18 so another 1 year no mwaheo mwana ugweterera 18 months 24 months, that is mwaka na nuthu to 2 years ugikohada igi okikahe mwana kuma kugea mwana ri no age mwana thutha wa miaka 3 yes uhaya miaka 3 nigo yes hau o nake kironda giki ri tondu auga giguthii nginya gitemwo nginya uterus gitugoiga nake kironda kiu gikahona ri niguo hihi akiohenda ringi niketuge adwasi na dagitari no kwerezele wegata ni makimathondekaga ri ona twenda meterere miaka iri agikoha da iki tondu umenye giki ni kironda na 20 ni nyugo ya mwana kogo a week wohada na ni maroka igimenada baada ya mwaka mweri nginya ukoraga kwi hindi de nyugo ya mwana ikarapcha mwana akaigira nda na igahatarisha maisha ma mutumia na kana gagakwiranda mutumia ableedaga akableed kuuda uguo murai na mutumia ira agathi kuheo mwana wakora muthenya ugidari kogo those are some of the dangers urona especially ugikoni uheto mwana through CS ni wagirwo ukoni ashoka kwi dagitari mbere ya wohedegi ni evaluation kana we tayari kuhadegi kuguo kiugo gia gwikora tindirekorire tu ndirohirenda nowadays gitibatie uko gikuo gitiiro uko nikyo tumita planning family planning ni gufanga turafanga family ino andu mecirege gufanga family ri turamira ndukagie twana twingi no uhoro wa family planning ni spacing ya ciana kumia mwana waku wa mbere na wa keri matiganite na miaka igana tondu ukoraga family planning ndira benefit mutumia na doctor uga ira benefit kana karia karaciaro katigaciaro na mawathe karia karaciaririrwo ginya muthuri that family spacing the family planning era waga spacing niguo andu makahota kurera ciana matari na kuhenyukio no muthuri aragiokira ko no muthuri aragiokira ko ha ona kidari family ino na ile cia ripoti cia ndwathe na no ragithii kwetha mbeca ici ati tugakoranĩrĩrio nĩ ciana eni ningĩ atigatiti ta rĩu nĩ njũĩ tũngĩhe ũhoro nĩ ngondo nĩ makundĩte mwaki mũndũ ũragĩa kana thikũ ici na Dr. Elizabeth ũhoro tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ twana airĩtu aitũ nĩ manyuire mũno maranyua biũ na makahũthĩra mihadarati ya mĩthemba ĩtiganĩte citagwo ciumbuguthuki hihi na mũndũ acoka akohanda o akinyuaga na agathi na mbere na kunyua na kuhũthĩra indo icio hihi nĩ mathĩna marĩkũ maumanaga na mutumia kana mũirĩtu kuohanda wagĩthiaga na mbere na kuhũthĩra drugs ta njohi kana shisha kana nyamũ icio nĩ mathĩna marĩkũ macoka kuma mwana ũrĩa egũciara thutha neketuge that is a challenge tukoretwo nayo muno na muno ira affect atumia nini kumia miaka 15 nginya 30 ugakora twajiri na mirire matirari ya wega twana tutu twa campus ri ni chips na soda ugakora mundu ucio ri nginya we mwene ndari na nutrients cia kuigana mwiri koguo ohada mwana ucio no agina mawathe na imwe yao turona ni hydrocephalus ile ukona kiongo kia mwana gigakorwo gikinene na kina mai aciarwo nikituge ni turona mawathe mamwe nginya tutari tuona in past years na ciroka ni undu wa kwaga nutrients no woroga kuhuthira mihadarati twana ni turaciarwo tuhana twana turiu twito drunkard tado eni turakimenyerete njohi ni turiu na tu tado ni turamenyerete njohi twenda marashia thakame imwe na eni marashia thakame imwe through the placenta kogo kana gakari gakona tumawathe twingi mutaru mwana uciaritwo hari mutumia uranywa njohi
akaona kitu twitagwo fetal alcohol syndrome wakora kana gaka ni kanini kongo kahana kana fani kana nikakogeka kuru karuru kam na tega kogeka gatikinyagia kiro atuno kikaruru gurira kogeka kuru ukarora one gakoga kana kamuthe like kana tutie gutheka tandu no kia tuteithia andu ndagitari kana gakuru otore twira kana mundu mukuru no ciara kamundu gakuru ini kana yani utagaikarite kuu nda miaka mingi muno wenda kuga ati ni retarded in fact ni retardation makona brain yao developaga na ni magia mental retardation na no ukore ginya munyiginyi uyu wa mugongo wija ati wija we anyway outside the skin runo afata gwikirwo surgery ni guthio hingo atata tumita spina bifida so those are some of the problem monaga na tuga ni kariu ni gutwarwo rehab lukagia na withdraw akanyitwo ni gikiha ini taduru ni kira karamenyerete tuge taduru ni uranywaga icio makali makali kanora kinywaga gum nona tashema icio cia skite mako twana tutuko twituriu na twaciarwo ri twajegira kugia na takifunga convulsions tadu ni mena kitu gitawa withdraw gathitima kare kanyita taduru ni marakimenyerete hare ndeni ni marahe okay na ndawa theke tubia joga atiriri ndagitari ninya ndakuhura ngine cia guthambia mwana by the way kuria tumia mauga cia guthambia akahurira muthuri akamwira thikiriria mwana arenda ichi au metherete taira craving mwana ana kuhura igiri makona maheni ma tumia ka niguo ndugutenge tulie wohete ndari gutiri amount ya alcohol safe ugikorwo ningi ni uranywa ri uko no mutumia tu mbura matu ni arongithia ugakora ora guku irona irafu ici popular ati kungithimo no of course digeria miaka yakwa ni ngiriti ndu na ndagitari no ugere research no ni ka research ati mangithimo aingi matigacia na mici makara magituha makinywa njohi so now mutumia uyu ri aroka rucini ri ndagitari ri iria riu rina njohi njohi ihetuka wega muno iria-ini na mwana ongeithia riri rina njohi yes ena risk ya one kwaga ku develop wega brain-ini tutu tuona utanokora akirathi ginya tutira reason mwarimu arageria gubudithia tusaigira turarigia exactly tadu brain ni affect umenye the first 2 years of life brain ya mwana developaga very fast no amuongerera njohi brain no ndikaekaga ku na tondu njohi ni gagature iria no rituike mara no rigagate ritigaga no na njohi na kituge mutumia angikora ni anywete njohi agithie pate ni anywe njohi ndukona na mwana wako for 24 hours ukoro niguo iria ndo ginya njohi wethire 24 hours from the time you stopped drinking ndagitari ni gutucoka twikiria ri nguciria this is the conversation to thina wa andu aguku kirima-ini gikiuro tondu ni andu maundu ma finance mari ngenda-ini wonire tugicokaniria ngenda-ini mararumirira ndeto itai na kuria cia tuhu na of course ciita cai maundu me hau this is the conversation ndagitari andu itu mabati gukorwo makimenya tau no aigua ungithie tha ici itio mothe kuria tumia marongithia na irabu tha ici etigure health seeking behavior toga no na horo igie kuhega ta maundu macio ndagitari ni anjira maundu maingi muno ndeciria kana gakuru ri gaciaragwo ni mundu mukuru Ego ni mihadarati ati ndeciria ati mundu mukuru aciaka mundu gakuru ubura maundu macio mothe ndagitari horo igie kurumirira kliniki horo igie kuna ndagitari ndathie kwa ndagitari agadina iganira ndoima kuri ndagitari ngige ndathie kuri ndagitari Elizabeth ndoka kuri ndagitari Jeff na muno andu aitu akirima
kwa turahurwo ni lifestyle diseases yet watu athieta uria turaria ndeto ici cia 2027 ri oro wigi ugima wa mwiri ri ndwaragererio oro wigi mirire ri ndwaragererio twakora ati njogu wora toka tugago ni gwatoka kwaria muno ona wora tukio ni maundu ma bururi ri njogu tiyo ni lifestyle diseases tatucorere tuona je tuhige guku ni mirimu iriku murona ati iyo ni mirimu iria irarwara agikuyu o makiuga ni ururire rwa Ngai nituge lifestyle diseases ire kana non-communicable diseases ni ira match at a very high rate among families na ni guthukagia bia nyingi muno cia andu na itige andu handu hatari hega tondu some of the cases that high blood pressure, hypertension are one of the leading non-communicable diseases. Na studies ici yakitoka hinda gatari kuraihu ni andu metaga Health Heart Africa Foundation guku mwena wa Kirima-ini monanirie ati kwina thini wa andu aria arwaru 45% are not aware. 45 uguo niguo hari andu igana hena andu 45 mena high blood pressure no matioi na andu acio nio maragia na stroke. Andu acio nio maragia na heart attacks. Andu acio nio moratinda mukiuga ati ni ana collapse nyumba ati agithie kurora kore na blood clot. Maundu macio mothe maroimana na high blood pressure. Na blood pressure ndithia iguru na muthenya umwe kana mwaka umwe. By the time tura diagnose na high blood pressure ikoretwe kiambata 4 years. Miaka ati makire kinya matwendi. Yes. No mwiri waku karwa nayo. Mwiri waku kagerio uri ukuhota. Tondu ni lifestyle yaku mwiri ni urona ni urauhatiriria tondu ugitura njohi-ini utura nyama choma-ini oima hau ngano niyo yi mwiri carbohydrates nicio andu mekireire muno uraria fast foods cholesterol level irathie yongereire na nduthimagwo BMI yaku irathie thiete iguru na ndurembutha guthie thibitari ona kuona nutritionist yaku advise uhoro wa kuria riu thina wa andu aitu Kirima-ini traditionally andu aria mari our forefathers matiarwaraga mirimu iyo tondu matiaria na kuu barabara. Our forefathers umenye mundu ucio ari na kanyumba gake haria arehagirwo igwa agacagura arehagirwo itaha haria ikombe agacagura kana njahi cia kuria gacuru mwiru gacuru gakareho hau akanyua iria igagatu ngwaci hihitio nduma ki arehagirwo indo ciothe muthuri hindi yo ari muthuri niwe wathura akiria kuria hwaini ari muthuri mataha maria riu egũcagũra hau mena kihi gake kairigithathi yokagira ikara hau okohima nyama gikaheo muthuri uyu gutiri handu arithie na ku arogoterere nyama itari njega iri ogwa tondu makona mburi kogwe gutonya ogicego oige ruta ndurume ria niyo tukuria na ndurume yo ni yariagwo ni family yo ihinda inene muno tondu moe gucigana ni mo uria ciahihagio kogwe ndari handu agukanite na kindu processed. Ugo muthuri ucio ndoi kundu gakora ati ni ararwarire ati aragia na cholesterol ni aragire na plaque ni aragire na heart attack mundu tondu arari indo cia gwake mugunda compared no yo riu modern riu muthuri uyu wina mbeca muhuko mundu ukuhota kwendia makorobia maingi muno agacoka akagera haria duka-ini agoka na kilo ya nyama kana nyama choma no ngimwira ri ikorobia riu ndangiria arakwira macio ni mariagwo ni kiria mariagwo ni ngui ndangiria marengeri misi mingi tuceraga tondu ni tuikaga pastoral visit rimwe nginya na tugatirire ni ndimoragia irenge tondu ige ku mucere ikarite hinda rigana ici mingi no kwa ni kwaguritwo irenge na rina mieri iri ku ritari riario ritirathuka no nyama ciritwo o muthenya muci uriku ucio andu acio magiko matai na sha kana insurance yoyote riria stroke iriuka muraru ucio ariuka twaritwo ICU alikuwa oxygen alikuwa maundu maingi alikuwa cardiac catheterization mundu ucio ekuria mugunda ucio riu tajira atiriri ekuwikiria ekuwikiria tari haraya na ningi kuna andu marauga ndagitari ni mugutira kuria monekaga ni wathurire ni andu akuria manoria ngui move kindu athuri ni andu makuria mirenge na turagwa ati mirenge ni akuruta njoka no na gugu ciendaga gutukanio
uraini ngiri tumuthuri mundu akuria ndoba arie ndoba muthuri na aria gakima kana mata mboga kanini tutiagire ni kuria quantity ni turiage quality uhoro wa mundu arombirwo ngima hau ekaihura thani ni wararia kanina na nduramuone mwena urio na ndio ekirirwo tuhoka tuni mitu ikihurite guko ikoini kana ndongi ma getheri rore ndagitari eketwa accuse ndagitari Elizabeth kuna twikana watu meitu ni magutarite muno matirarugira athuri na nikio rakora riri abiria bypass kamwakis kamakis iyo yothe raini yothe abate ngari cihurite nginya rwakitwo kuwi choke ukire uguo ona ugithiete ure go drive ngirieta nyiriri nonaga andu thainya mekuguri uguo ndi kamararia mariaga iria iraire kana ukona ni marugama kiri mundu tondu naumire mucii ndagitari ri katana gaguru kabakora mundu ikarite haha uguo tanje ene kugulu kugima atugakoria chafu eko is it andu tumatiraria mici irio njaga ndagitari riu kiuria kiu ni njuritwo nginya makanitha-ini kuria tuthia guthomithia athuri na tumathomithagia muno akama no githie PCMF also mundu PCMF ni ndimathomithagia muno na ndijokagiria ngatho Elda witu rugameire PCMF etagwo Morage na ni aruta wira mwega tondu ni anjita hwaini ngariria athuri okay na issue yo ya guthie riko ni araicaga maita maingi muno na utuka muthuri ndakigiritio guthie riko onereria mutumia kirenda kurugirwo tondu ungirekereria ri taru muthuri ni akugura irenge ari ku nyumba na ritikarugwo tondu mutumia ndana mathaa kando ikuruga ngithie nyumba boingire mariko maingire kwina mutu wa ucuru kwina mweri hau na gutire kwaruga ucuru undu aya marekari atumia matirenda nundu wa social media icio na nakiri ndarenda thaa nyingi gutinda hau riko-ini na guthambia thabia ciina thimu-ini kana thio kuria tondu turia right ndarenda undu guthinia hakiri ciake koguo kumwira kumuhaka macuru ri ati atinda hau akiruga kana githeri ati giakiririo toria gakagirerio twi ciana ehotorete ritho kana kime irio ri andu aria mekuthi ku ici ndigwiciria Gen Z na millennial ni moe gukima irio ndangigukimira kindu hau ri ndagitari ngima hihi kana mutu wa ngano ndagitari Elizabeth tondu ari haha ri he muthuri uthomithagia na kujire ndoka ndemurie kiuria kiu agathie akerwo haria Kirinyaga ri Kirinyaga rodi no andu mendagia mutu ndiu kana maturaga uci no tuire haria koja hau akerwo ngani ndagitari utakerwo muthuri nduraria wega riu ri tumana haria atwa mutumia akarega guthie no agatuma mundu agathie agathondekerwo agekirwo tuchuku ucio ni mari portions wajiraga ati mutu ucio kuma riria ndagitari Elizabeth wokire mucii wina mieri 3 wana wageire igunyo ndwarugo gathuri gakwa ti na makarugeirwo curu tari present yetu vya tondu mwithitule ati rio kana andu mbona wa kamwaki ni magana kuria kungi na rwakana kuria kungi ni tukakora tukioneka ati ni atumia mareketie kuramata mici yao kahime kuona ithuĩ tutakame ku ndagĩtarĩ mariko nĩ mahorire nake tuge ũguo ndagĩtarĩ auga andũ nĩ menda maũndũ instant thikũ ici tutirenda maũndũ mara take time na irio njega nĩguo ciume riko rĩ no nginya ci take time tondũ gĩgakĩũnũra irenge ũgĩruge igituike irio ri ni go take time no nake tuge irio cia mukawa ni ciri gacama nyama icio raigua cigicina kũu ri ni ciri cama fulani na utumaga mwiri waku kana rurimi rwaku rumenyere na rwamenyera nyama ya kamakis ya mujire camaga ndubi iregereria camaga ndubi kandi kuruga muruga kahora tugathethuka na hihi cia mikawa ni ikihanyukagio kana ni thiri iriku aya a mikawa makorwo no tondu ona he mundu ndaiguire akiuga atiriri ati itumbĩ rĩa gũtherũkio rĩa mucii
itihanaine na mamoruragio ono maroragio ne andũ a Burundi ati macio me cama muno kwanja wako kwenda andũ mendete matumbĩ macio nĩ andũ erĩ nĩ Igunza na Jeff Koinange iyo ĩtagwo ite irenge itumbĩ rĩu rĩarĩ kĩrwa kachumbari gatagatĩ na ngeretwanga smocha ngira kura mahinda mundu anga ithatũ what about tukiria na guku njari that mirimu no mukorio mukigwata gucire no tuko tugicokereria kahinda na tugikiria that na kukuria ku njari hi ni mirimu iriku naho risk kugea ikona ikiro njega cio theru ati mundu no ari comfortably ati kwina cholera makoya dysentery na mai macio by the way manioku nigiro muri twiro horo wa riri ati horo wa gutherukia mai he muthuru athikiria njirire gwake arathire arona ndae kwenda guthainania muno mai makanju arenja irima ni andu amakoro na tumete uguo hakona haria hena irima akenjerwo of course tondu is an engineer akoya mai macio agatwara gwicene government chemist ndio maroaga laboratory akora mai macio mena ikora we riu no kuhura arahura namo garden yake uhoro wigie onako mai ni makanjuri tumatherukie tu ati mai maya turagura barabara ati biacara cia turathukia maingi ati matikoragwo mari mai purified ni mai tumakorwo mekĩrĩtwo tũrĩmbo no tondu we nĩwenda kũgũra mai ũkarũgama ũkanyua mai harĩ mai mangĩ namo gũkũ ũguo tũthiaga nĩ ciĩtagwo vibadaska vibadaski rĩ he mai makoragwo mena njage harĩ ũrona na gakombe ga plastic na nĩ kamwe na mũndũ maitũ mangĩ nĩ aroaga kũhũthĩrĩtwo nĩ mũndũ nĩ mwona ũrĩkũ atũraga nĩ mwona ũrĩkũ mũndũ akũnyita wakihinda ruta twina ndagĩtarĩ Steven Ngigi na ndagĩtarĩ Elizabeth wa Mwangi thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera mũthenya wa ũmũthĩ tũkirie hanini tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya na andũ nĩmanyona ona ndagĩtarĩ kĩaria njĩra anyotokete ũrĩa atariona asante kaundu kangĩ hitũrĩrwo rĩ nacio ciana hĩndĩ ĩyo after 6 months ikuheo irio ihana atĩa na no igua atĩ no tũndĩkĩre yo mũthĩ mũtumia wothe lactating ongithie mwana mĩaka ĩrĩ gospel according to us yes ithuĩ hau nĩho tumĩte hakuonga ihinda rĩu hakuonga ĩtikĩrora tũhana body structure taru ĩndũ athiĩ taru thikũ ici wathiĩ guo bara ũkona tũhĩ tũhomu kona gatirauma thĩ tuhana tucakara tutari strong atiri kwa kuonga ina na unalia karoga kiubuguthuki na kenyina atira ile agituha atuire na agituha na tocokera ntokwenda Dr Elizabeth atutariria atiriri ciana ile nacio irekaga nyondo ya nyina na ikarega ri uhoro wa ciatia ni gukorwo ta mwana uyu ungi wa kawaida ona hario kaundu kagĩa gutwira mutumia ona akiuma matatu-inĩ auma wĩra auma thoko auma kũrĩa kũngĩ nĩabatiĩ kwamba gwĩthamba kana tondũ aiguire gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndabatiĩ atĩ gwĩthamba abatiĩ tu kuongithia mwana is it true nĩtwarĩnyitĩra mwana ũcio nyondo nĩabatiĩ gwĩthamba nĩabatiĩ gwĩthamba haya kwĩna kaũndũ kangĩ iria narĩo rĩrĩ mareka makaiga firiji na rĩo rĩikara ihinda rĩigana atĩa storage yarĩo hana atĩa rĩrĩ hiũhiũ atĩa iria kĩrĩa mũndũ no rĩcamũrwo acha njigua no kũrario no kũrario no kũrario rĩtingĩcamũrwo ta rĩa ng'ombe nĩ kĩrimũ citirĩ kĩrimũ no harĩ ũrĩa rĩtiganaga rĩgatigana koguo warĩruta tũgĩtuga kũthũ warĩruta rĩikagio maĩ-inĩ mararu nĩguo rĩkayeyũka rĩnyika arabu ndwagĩrĩirwo kũinainia mũno tondũ wainainia nĩ ũkũraga icio tũciĩtaga immunoglobulin ciĩho iria cibenefitaga immunity ya mwana no itiwega no nĩguo tũikĩrie rĩ gatagatĩ-inĩ ga gwĩkama na kũiga firiji na kuongithia nĩkĩ kĩega nĩkĩ tuge ciothe nĩ njega tondũ nona atumia nĩ maracoka wĩra na no nginya marute mawĩra koguo nĩguo tũra encourage magakama
makama makaiga friji Okay. hĩndĩ ĩrĩa atarĩ hori mwana akaheria. Okay. Tukaba wikiria hanini wenda kwende kutaga nyimbo cio. Ndona kwanza ena rwe hau ndona kuri andu twenda guteithia na tukumanemo kama wakage Benjamin Wangari na Farifari mwanya uno ucio unge mucwe kwa Joshua no tuguteithia muno mucwe ta ici ndika ana ici ndatigage ici ona no Nyox ni mumerangu mena Joy na Karindire na Karindire macimenyanga no hena njambe ngiroka unit yereto Jonato nake timurigirire muno ndimuna akiiniria mwana uri onke murevire ana tumaundu ai tukirie tugicokeria kaidata haraya itu ya ndagitari tumetaka Health Thursday muthenya wa mothe tugicokeria no university na maundu ma ndungi maigwa kundu kungi otiga thiini hendu mongerera guciana wega ndagitari muririkane kana njanjo irio kuokana kuna hindi kwa na korokoro muno ati gutira na njanjo njanjo nacio ciikuo kuna njanjo hihi ni undu wa mirimu ĩrĩa ĩroka kuna njanjo hihi ingĩ ciagĩrĩire gũkorwo ici niĩ mwene ona kũrũtiria ciagĩrĩire gũthecwo rĩ wĩna njanjo ingĩ hihi ũngĩhota ũkuongerera nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta ĩno tauta niĩ nĩbatiĩ gũthecwo cindano ya korera twĩna andũ arĩa marathiĩ tauta iguza nĩ ũndũ wa kũrĩa vidagoska nĩ vidaka vibadaski tũkire tũgĩcokia kahinda gatarĩ haraya Body they throw me like cocono. Body they rising like no. I say color your crocodile, no good this crocodile. Jelly they bossy my cololo. Can make a salute your commando. Then if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl if I lap your sueto, I'm a farisa. Tell your back, keep it connected. And I can follow your Cresco. Tonight I'm your Cresco. Pay for your wisdom, and I can pay for your lesson. Pay for your wisdom. Tonight I'm your Cresco. Pay for your wisdom, pay for your lesson. I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl your back keep it connected, and I can follow your Cresco. They can't get no food to eat.
give me. Some of them are holla, some are ball. Working man want this, working man want that. Lazy man him want it just the same. We got to make an effort to get our necessities, Lord. Some of them are holla, some are ball. You forward to the market to make a small purchase. Every item rise up sky high. The longer you live, the more you got to pay, Lord. Some of them are holla, some are ball, Lord. I'll put Nigeria to see the grass feet. Lord of mercy. I'm not telling you when the dog wants soft bone. Can't get no food to eat, can't get no clothes to wear, nowhere to lay their weary head. Go to bed with once and they wake up with give me. Some of them are holla, some are ball. People are dying, little babies are crying. There carries no sympathy. So think about the greedy, they leave nothing for the needy. Some of them are holla, some are ball. What about taxation? Gone up in creation. Some of them are holla, some are ball. You call for it then, you'll surely get it. Be careful what you are praying for. Each and every day time. Boss, abuigia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Hello? Boss, mdos, mkurugenzi. Hello? Hello? Umekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. arĩ mutumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragira arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500. Advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Ngũkũ wa nyũmba itũ ĩngũrana niume ĩngaiyerwo na marũa.
Murimi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio mancozeb na cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iria imerete. Onio Clean icinaga riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet niyo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ni tugacokereria idona tabara ni njega hari andu manyotokete muno ta kama waranetire ndagitari arauga onake ni ndagitari wa ng'ombe na thomete miaka mingi muno madagitari ni mathoma na Jora Mburu kuma kuria rari ni amugeithia o Jora Mburu icio ndari hindi ariaga guthikiriria ona ni andu ingi muno ha kigo kigo guciana wa kuria kwa to kigo kumaka ini geithio thuri acio na ndagitari guciana ithuothe twaturanirwo ni kigo wa gicini kuma muruka kuria mwena wa Katara itugutigitie ku na tukinyetie tukuna ciuria cigana ona tukuritie ndagitari na ona hena Elizabeth ohoro igi ciana iria irega kuonga na kingi ukuritie ona horo ikai tukurigana ona andu makurore tukurire ona baada kuriganirwo ni murimu ni kuri andu mariganagirwo itagwo amnesia, psychogenic amnesia. No kuriganirwo ta guku ni kuriganirwo ordinary ukunika ni ndori no yete kuri andu mariganagirwo ni kunywa njohi ta alcoholics muno ni magia nayo psychogenic amnesia ni mathia gogo makadevelop nyamu itagwo Wernicke's encephalopathy nendo yo ni na short-term memory kora akaririkanaga maundu ma tene akahana ta mundu wina senile dementia na no erehe dementia eguthi ugu atuike ari senile dementia ikinya miaka itari irakinyaniria gikinyaniria kuga ate utana kurayega ndakurite tondu riu mundu ageno kwa kihana ugu ni mundu wina over 80 years no riu ni uguthi ugakoraga mundu nane wa miaka 50 kana 40 already memory ni urite ni regenerataga ugitiga behavior agithondekwo muno na rumirire uria ndagitari aroiga na improve diet ena chance no aingia uria nyonaga especially alcoholics athia rehab na agekwo maundu maria mothe magirire agaikara ta mwaka umwe ningi agacoka akagĩa na relapse agacokerera njohi tondu njohi ni peer pressure mwathie room ikara tandu aroma uguo njohi thina ni ucio tondu egucoka mucii kwao na arata aria maramuguragira matikenaga andu aria maguranagira macohi mahana ta andu a thigara angiona riu nduranyua thigara ni arakaraga muno ni ukumena tondu riu no athukia nguru gucia ndata tukweti horo igi guthambia mwana atanongithio haruga acha mwana ni onge iyo ngituga ati kana tuheane declaration atumia metikire kuongithia miaka iri ta iri tugaga na kana also ni affectagwo ni family planning the mode of family planning area mutumia aratumira na mwana uyu nake ri atua kuria ri cio ni hau no tuma atua kuria ri arugirwo irio atia thwa mĩeri ĩno ĩtandatũ ya kuonga no cio nake warega kuonga nake twire thĩna nĩ ũrĩkũ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩnyita nyina tondũ ndara iria rĩu rĩtirakĩhũthĩka na nĩ marĩkũ mangĩnyita mwana ũyũ warega iria rĩu ona arĩ ũkoria kangĩ tũkũmuongerera ndagĩtarĩ ndiũka nĩnjĩrĩga kwĩrorera mbunge ya Tanzania he kamũtugo kena ndũrĩrĩ ikuhĩrĩirie harĩa Uganda
na mwena wa Uganda na Tanzania kuratuika ati arume ni maronga iria ria ciana aka identify nyondo ta left akauga no ne yakwa ne rwega rwa muthuri ekira edi ekira itoka riu bunge ya Tanzania yarugamite muthenya ucio mutukate athurire mahata irio cia ciana na hote ona guku humu guku gwore nimo ndochoka badiri ndote kuna bauta wacho barathie na mbere what does it mean ria mwana aronga nyondo cia nyina cicieri na mundu mwana tuigwe kametu gotewo atigi ngoto tayari ugwetira ndito icio nikituge iria ria nyondo riumaga na kuringana na uria demand ihana na nikionaga ndonaga gacau gaciarwo nika gaciara ko karutitwo gatwaritwo kuhingirwo kundu kungi andu maiga ng'ombe cia iria ndonaga gacau gaciarwo nikarutagwo na the reason ndagicukire kuringi gwiciria karutagwo ni itauni urenda ng'ombe no irute iria ringi ukuone ria kwendia na wone ria kuhe gacau no ungitiga gacau gaka gaikare na nyina ri nyina akuruta o iria ria gacau igana ndagukuhe ria guthi kwendia ugo ni ng'ombe kinyekira andu bamenyete haha cia mukanagwo magakaiga haria undu ng'ombe no ni rakona karutagwo gatwarwo kundu ng'ombe tarakona ndona akaiga gukuraihu ndagitari wa ng'ombe no aitu ndona akacau gakiigwo kuraihu niguo ng'ombe no ri ikuruta iria ringi uhonere ya kwendia na ria kuhe gacau no ugitiga gacau gaka haha ri ng'ombe ri ikuruta o iria ria gacau kau ndio ugatia mwana mutumia angiheo twana tutatu aciare twana tutatu no ungithie nginya twi tutatu na tuigani tondu uhoro wa kuruta iria ria nyondo ni supply and demand oko demand ni nyingi iria ni rikuma na nikiona kwa atumia mahota kuruta iria nginya maka donate tauni turi fridge haria pumwani no uthio donate iria riheo twana turia mamu wao ni akuire ringi agiciarwo na tutiri na mamu wao wa kuoga koguo mutumia no ugithi kana gake no ugithi ka mundu ungi ni githimagwo iria ni riri merimu hi ni rithimagwo kwi maundu mathimaga na nikaigua nginya mathai kwi hindi wadukoraga mamu wa mathai nunwe wa ugithagia kana koguo iria ni supply na demand koguo na muthuri ono oga in fact ri kuingi hari gukori ringi ati demand ni ingiha ona ni ukora gutumia kwa tumia mo githagia twana twiri tuge kana karari kanini na nigaciarirwo na aka kanini wakwa ni augithia aka kanini na ni augithia aka kanini augithia twiri ko iria ni supply na demand twana turega kuongari ni virire ya mwana gukwaga kunia rarega kuonga na ndari handu koguo mwana angikoni ararega kuonga abe atwarwo thibitari ndagitari arore abe hatiri murimu koguo the other option hari twana ari uria ungihe mwana munyonyi tene ni akurega kuonga ni wira hari mwana taguthi gucimba ni wahinya nyondo yo irute iria ndwonaga nginya magithigina kaonga nginya gagathigina ni wira hari kana ndokakioneka kena mwago unaona kalimwe koete kara kare kanwa ukorate nega kenagia mwana no gakenia nyina nyina ni aruta hormone twita oxytocin ituma nginya mutumia ucaga ko nginya ndari na stress bana ni tu no tuongerere haria tukuga andu amararega kungithia matiwe kiria maraga but does it feel good hari mutumia akiongithia aruta hormone ya oxytocin ile tuma oxytocin ni hormone ya wendo tora wigwa wendetwo uwe mundu relaxed stress ino cia uwa kidu magwa postpartum depression ikanyiha kogo nikiona kanona ko that bonding na nyina gakogega kenu
koguo niguo mwana aga kuonga nĩ agirwo kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ tuone kana ena thĩna guga harĩ ha mũnyonyi mwana angĩheo mũnyonyi wĩitaga iria na gravity ndeuga wainamia mũnyonyi ũguo ũkanjiria gũita iria koguo mwana ona mũnyonyi wĩra raithi rĩu akarigwo nĩkĩ ũrakĩmũhe nyondo ĩno na no nginya arute wĩra mũingĩ wa kuonga kũruta iria rĩ na nĩ aramenyire kwĩ kĩndũ kĩngĩ ũmũheaga gĩkaruta iria na ihenya na rĩ cama gatagatĩ-inĩ ka hihi rĩa ng'ombe na rĩa nyina cama rĩ we kũigua kĩndũ gĩ cama rĩ it is an acquired taste ũngĩagire kũheo cukari uheo ndubia maica-inĩ maku rĩ ndũngĩũĩ cukari ũrĩa ũhana koguo ti ũndũ mũndũ aciaragwo naguo atĩ nĩoĩ nĩ kũrĩ cukari na nĩkĩo nginya tũheaga ciana cukari mwaka wa mbere wa maica mao tondũ matiũĩ kũrĩ cukari iria rĩrĩ nĩwe no ũtaste ndikiguaga rĩ cukari nĩcamaga gacumbĩ tiga cukari na nĩ ũrĩ taste kana nĩ ũndũ watumia kũrĩa mahiga nĩkĩo ũrĩ camaga gacumbĩ kau niĩ ndĩbũhĩtũkĩrĩre nĩ kĩrĩa nĩ contents ya iria rĩ no mwana ũyũ iria rĩ nĩ rĩoĩ na rĩendete mũno na tuga hormones icio cira produce nĩ mũtumia na kana nĩ ciencourageaga that bonding na nginya nĩ nyihagia ũhoro ũrũ tuga mental illness ũkaigua ciana nĩ ciragũrũka ciagĩa na depression ũndũ ũcio wa breastfeeding nĩ ũprotectaga mwana ũcio ndakanagĩe na that mental illness na mũtumia ũyũ abalanceaga atĩa kuongithia nyondo cierĩtwo maita maingĩ nĩ ũiguaga atĩ mwana nĩ ararega nyondo ĩmwe arenda kuongea ĩmwe yani atumia nĩ manjĩraga ũguo no neke tuge nĩ habitual nĩ ũrĩa ũmenyerete ndũ mwena ũmwe especially guoko kũrĩo andũ nĩ mamenyerete kũinyita indo mwena ũcio rĩu no utakwandĩka na kĩrienye na kushoto rĩu mwana ngĩgo nĩ arastruggle kuona kuunga nyondo ĩmwe rĩ nĩ amĩregaga tondũ nĩona ndũmũnyitĩte wega kana nyondo ĩyo ndamĩmenyerete ndĩraruta iria na ihenya tondũ ũngĩongithia tuga nĩ supply na demand wongithia nyondo yaku motho mũno ĩyo nĩyo ĩrĩruta iria inene na nwenenehe ũkĩre ĩno ĩngĩ na ĩkũneneha ĩni tondũ nĩyo ĩraruta iria rĩingĩ ĩno ĩngĩ ĩhiũke ĩno ĩngĩganyiha rĩu gũikora nginya citiraiganana koguo nĩ wega kũbalance so the positioning ya mwana rĩngĩ rĩmwe akaigua aikarĩte ũgarie kana nipo ĩrĩa rĩ haha arongera rĩ akaigua ino ti ĩrĩa nyongaga koguo no nginya ũkorwo wĩ intentional wĩ mũtumia ũkongithia mwena ĩrĩ mwana okĩra rita rĩrĩ ũkamwongithia mwena ũyũ okĩra rita rĩngĩ ũkamwongithia mwena ũyũ koguo ningĩ ndũgakorwo na nyondo citakĩiganaine harĩa ngĩmaugaga atĩrĩ na nĩnjũĩ kau no ũrĩtwĩra hiĩ tũgĩthiĩ gũtirĩ ũnene wa nyondo kũrĩ atĩ nyondo nene ũũ atĩ no cite mwana nĩ ũrĩa ciĩtagwo atĩ cite mwana ũtukũ kana akĩonga citagwo kĩgondoro wacigua nĩ ũcionaga ndagĩtarĩ atĩ gũkorwo mũtumia na nyondo nene rĩ no gwĩciria na mũndũ angĩkorwo na nyondo nini rĩ nĩ kuga atĩ ndarĩ na iria ũhoro wa mũtumia kũruta iria rĩ nĩ ũnene ka nĩ ũnyihu wa nyondo reke kũruta iria gũtidipendaga kana nyondo nĩ nini kana nĩ nene tondũ nĩ kũdepend nĩ ducts iria cirutaga iria rĩ ciradepend na size ya nyondo kana mũtumia ũrĩa igana ona atumia mena nyondo nini bado nĩ marutaga iria rĩingĩ kũrĩa angĩ maratuĩka matikoragwo na mũthia atĩ the way they are formed makoragwo tu ona karima rĩu hena mũndũ ũroria nĩ mũthia ũkoragwo ũtonyete na thĩinĩ kana nĩ atĩa na rĩu mũtumia ta ũcio abatiĩ nake kuongithia atĩa nĩ mũthia that nipo igakorwo nĩ retractete igacoka na thĩinĩ na kamũiria tũmũhe rũtha mwana aciarwo kamũiria ũheo rũtha rĩ wagĩrĩirwo gũikara na ndagĩtarĩ agũteithie kũgucia nipo ĩyo nĩguo ĩhote kuma wega ningĩ nĩ tũmaheaga accessories ta pump icio mahũthagĩra cia gũpump iria cigateithia gũtũma nipo ĩyo yume na nja na mwana ahote kuonga wega kĩa mũico tũgĩthiĩ hau haihairia iria rĩrĩ rĩa mũtumia rĩ kahene chemical rĩkoragwo nayo rĩkoragwo na addiction tondũ mwana gũtigithio kuonga akoragwo arĩ mbara nene mũno na agĩkorwo nĩ ararĩa na akahũna na ningĩ twacoka twaigua njamba wĩra agĩtũtarĩria kũrĩ na athuri nao marikaga hau nĩ makorwo nĩho maranyotokera na matirauma
hari ga chemical akona iria-inĩ rĩu gakosaga addiction. Nake tuge hatire addiction hari iria riu uguo no that process tugani ikenagia mutumia na igakenia kana muno and it's what we call a primitive reflex. Mwana no kuonga oi koguo kumutigithia undu ucio ni arigagwo niki giatuma maisha macenjie na no menya brain yake ndiri ra develop wega kumenya riu ni njagirwo kuongiria irio peke yake na ndiroga so ni mamisa gohoro ucio wa gukorwo ihakuhi na nyina na kuoga. Okay. Thank you. Dagitari Gige, Stephen. Hena handu maugaga atiriri kana tuigua andu ukirwo ng'ania ndarwaraga kana mundu akwa ni ndathi thibitari ndirwaraga ndarwara kana ukaigua mundu na miaka 40 no ukaigua ndari athi thibitari hihi ni immunity makoragwo na iguru kana niki guthiaga gwatuika hari na andu mararwara na angi matararwara na mundu ucio utuikaga muno makiria cio guigua matirwaraga ringi aguthagwo ni murimu ritaremu kaigua ni athii rugano rwake rugwa ona ndari athi thibitari arakuire ritaremu murimu wa ritaremu ni ho ndiroiga no akorwo kwi mundu uroiga ndarwaraga na andu acio tuga magathia check up tondu lifestyle diseases cia hithaa mwiri makiria ma miaka 20 mundu no akorwo BP yake no irathi iguru na we oigaga ndarwaraga tondu yo ni the most common especially guku gwitu. Mundu no akorwo ni arajia ku develop murimu wa ngoro ngoro ni iraneneha no na doi no oigaga ndarwaraga ni undu wa BP yo uncontrolled uguo muthenya umwe mundu ucio akagia na heart attack na ndaga survive tondu reke ngoro hindi agakorwo yahurirwo tene kagia na organ damage na andu acio ni wacio igwa tukwe maragia na stroke. Athuri muno nio mehuthira ya kuga nie ndirwaraga atumia for some reason or the other ni ma acceptaga na ihenya horo wa merimu na ni mathia thibitari no muthuri no ugua gikwira nie ona ndie ndaga kumenya kande handu ndi murwaru ni ndaga guikara uguo ta mujeshi akiuga guo ri mundu ucio mwiri wake wa murwa tacio kwa jamani wa njohi ri uguo mundu no kuhinja arahinja yes ndari akoma thibitari no kamwiri gathiete kahwererekeire kiro no kunyiha iranyiha to njohira no iramunyua no iracina ini finally ukona mundu ucio ahwererekera uguo na ingiona makuagira nyumba ukaigua ni arakora absirani njohi arakwira nyumba na ndarathie thibitari meaning mwana ari na advantage icio ndagitari agweta nyina ni ageretie kumurora wega muno immunity yake yari njega muno mwana koguo akurire wega ta muti uri oheagwo mai areretwo wega muno arokire guthuka atuika mundu munene no riu ndu advantage ire ni aheirwo exclusive breastfeeding ni ariaga irio njega cia gikuyu nyina ni amurorire muno mwiri wake ni urarua muno na maundu maria mangiuthukia nake ha no kuga roiga nie ndirwaraga no aging mundu ajia gukura mirimu no nginya tonye mwiri aging process ni mo ya risk factor ya kurwara mirimu ya lifestyle disease uguo no guo mahindi mekwambia kugia na osteoarthritis joint ciajia kureka ciage kindu kingi repair tondu ndurakiria wega nduri na thimiti wa mahindi wa kuigana calcium nduri na vitamins tondu nduraria matunda na no uranywa njohi athuri muno ni maregire matunda na micii mingi ona gutire fruit salad kiria gikuo muno tugire ni kamucere hihi na ngima na cabaci no mundu ucio indo icio itingi kuongerera immunity ni kiona rimwe thirikari ke insist fortification ya mutu ukongererwo folic acid ukongererwo calcium icio nake tondu ni maramenya mundu uyu ungeterera akaria balanced diet ndari hindi akaria turi ho hemirire ndagitari Gigiri hihi mirire miuru ni muno makiria guku kirima-ini ri ni mathina mariku iracoka kurehera andu muno makiria hindi no marathii magikuraga kahora mathina hihi manda kana mathina maria tu maraumana na mirire miuru tondu no mirire no miuru no turona ikirehe lifestyle diseases watuika mundu ni araria starch nyingi ndari na vitamin mwiri kana ndari na proteins ni mathina ta mariku maraumana na mirire miuru tondu kukirima-ini thina munene andu magatuika mena obesity tondu marire irio iria twitaga high calorie diet
high calorie diet ni irio cio tukuga iracama wega ta cabaci kamucere karanunga wega bicori chips pizza na ma sausage icio nicio andu aingi mararia na nyama choma mundu ekwongerera weight no nutritional to ndari kundu arire itunda ndanaria mboga kwi vitamin ingi atari kuguo mwiri ucio urionaga mundu ena mwiri munene no wathi kumuthima thakame ringi thi ugakoraga andu acio ni makomea anemic muno na ngihutwo ni tumirimu tutu kugwetaga haha ri viral infection kana icio bacteria ri mundu ucio no ongereirwo thakame tondu ararwara murwarire muru muno na gakwe very weak ucio ni thina umwe turona uyu ungi ni gout uhoro wa andu kugaga ati mundu igwa kwenda guturikia kiara kira kimwe kinene gia kuguru ni ruo araigwa tangithesha cindano he kindu githiini kiume ni undu wa nyamu icio cia gout tofa icio citwikire deposited kuria joint-ini na ni ithukagia ngoro ugakora mundu ucio athii ararwarite muga ni gout arthritis ringi ukagua ero ona ngoro ri ni raramire na ina thina niwe ni turamiona muno kuria kirima-ini hypertensive heart disease uhoro wa ngoro kwaramaga ni undu wa hypertension ni twikite very common stroke CVA ni twikite very common na thuri muno niyo maragia tondu mutumia ni undu wa health seeking behavior yake ko ijegega ni okaga thibitari tuka detect na BP iguru sukari mirimu ino rona ya sukari kwina andu sukari ukoragwo we iguru tondu we stages cia diabetes na mundu ucio pre-diabetic sukari wake urigekagira iguru wa 7 na below 11 millimoles per liter mundu ucio ndari hindi agoka thibitari koguo guikara hau a develop wambie ningi kwa bata again na glucose intolerance again na nyamu ta metabolic syndrome ugo ni kuga hyperlipidemia na doi da cholesterol ina mwiri tiere ya jega ni low density asokeru no do glucose intolerance no egodia atweke type 2 diabetic na ru thino wa munene ni ati complications cia murimu wa sukari ni irara ici mbere ya tumenyete mundu ena sukari mundu akora maitho ni undu wa kindu gitagwo diabetic retinopathy proliferative kana non proliferative mundu agatwika wa wikagwo dialysis tondu higo ni rathukire na ni sukari akagia na injury ya basement membrane watwika ru mundu uri higo ciake itiraruta wira mundu agiage na ischemic heart disease ni undu wa sukari kana ukone na kironda kuguru tumita diabetic foot no ikorwo e neuropathic ulcer tondu kuguru kou ni gwateire sensation agithi kwi ndagitari wa muroroko na hau the wa kuguru hena kapini ka mutheciro na ndoi kana ona muigua withecereire hau na ndara uigua na hena kironda hau nikio gitagwo kiandira icio nicio neuropathic ulcers kana kagia na ischemic ulcers kana kagia na both neuropathic and ischemic diabetic foot maguru macio matwika ma kurengwo na mundu arengwo kuguru kumwe agikwa mundu mugima within 5 years hena ikirihudi ya gukungi na kurengwo gwarengwo maguru meri na me mundu ucio ne atwika totally immobilized oguo andu aitu ni magene kwimenyera na muno tondu ungirora rate ria andu marekwo dialysis ni undu wa higo guthuka ni undu wa sukari na pressure kuria gwitu wi iguru muno na ithukitio ni murire utari mwega na murire ucio utari mwega ni urarehe kana ni promotaga abnormal growth ya cells tondu igua mundu ikara ukaigua ngani arutirwo ngakinda kana ni athinjirwo hihi handu cigomanaga ni igomanaga tondu niguo kone nyama icio ina high levels of circulating free radicals na ni ikosaga alteration ya cells horo wa mutation processed foods umenya ina a lot of additives which don't add value, they are not of any nutritional value no cikorwo ikirehe thina ucio wa gukosi abe mwiri gutwika aiko with genetically predisposed mundu ku develop cancer cells especially andu amakona mirimu ta colon cancer acoke mundu ucio ni arare additives icio na preservative igakinyaga kou mara-ini macio manene risk ya colon cancer gukorwo iguru muno egothi ugwa develop murimu wa cancer with the same thing even with gastric cancer ni genetic predisposition na murire utari mwega jaba wira mahinda maitu mathe riu ri ndagitari hikwa kwa mwisho kuri your tribe the tribe ni kuga andu amararehetwo na tunini maragetwo na riu na ngucia
ucio ukura tumunengere andu iganona tutekumagweta tutikumagweta itumisia hathara ya rucio hari himurere kuri hihi kaundu wa identified hari ona uria gikuyu na mararera ciana ukenda kwira hitu tana kiugo na kuria wonekaga. So ngoragwo kuria Equity Afya ya Utawala na Rwai na ndagĩtarĩ wa twana. Nike njuge thĩna ũmwe tuonete na ũrĩa wauga andũ aitũ gũkũ gwitũ tũrona thĩna nĩ ũrĩa twauga tũtiraria irio iria ciratũhe nutrients. Na thĩna ũyũ tũratwara harĩ nginya twana, ũkona twana tũtungu tũrathaka handũ tũthaka twĩna makai turonekana tuhetwo irio wega no tutiraheo irio iria ciagĩrĩire, no waru na marigu maraheo. Koguo ngauga ũhoro wa balanced diet, ũhoro wa mwana ũkorwo nĩ araria proteins, nĩ araria matumbĩ, nĩ araria indo icio cikoragwo cicoretwo gabuku kau ga papu mũthia thibitarĩ mũkaheo he kathiũrũrĩ gakorwo gacoretwo gagacorwo irio iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo mwana. Na tukauga mwana background yake ni nutrition. Nutrition uria mwana araria wega ni determinaga mwana ucio agatuika mundu mugima uhana atia. Agakorwo mugi kirathi ni akaraiha, ni ndaigua maugo horo andu magakorwo mahana akuhi kana akaraiha kuigania kiwango kiria agĩrĩirwo gukinya. Kana nĩ akagĩa mĩrimũ ĩno twauga chronic disease ĩno ya hypertension kana diabetes, kana nĩ akagĩa mental illness. Koguo ũhoro wa kũhe mwana irio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũrora na tutikarore ũmũthĩ, turore turarera mwana ũyũ agakorwo mũndũ mũgima ũhana atĩa na nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ ciana ocu kũhũrana na mĩrimũ. Koguo twera andũ mahe ciana irio wega, woka harĩa na woka na mwana na homa, ndirakwira uhoro wa irio tutikarakare, twitikire kuhe ciana irio wega. Kwina namba hihi ungituhe? No ndimahe namba ya ngoragwo harĩa Equity Afya Utawala na namba yakwa ni 0765 000 010. Shokera ringi 0765 000 010. Shuni Daktari Elizabeth Mwangi. Twacokia ngatho. Daktari Stephen Ngigi kura sub county ya Maragwa. Kuria mundu nake ngenda ukuona Maranga county. Twacokagiria andu aitu ngatho ni mokaga aingi muno kwa Joshua Kuru. Ndimona kuria thibitari wa Maragwa rumu namba 22. Na uhoro ucio twaria wa mirimu ni wega guteterithia ati muge ni mutare na ni wega kwaga kumairiria. Kamairiria ni kaharuraga mwatu. Na corona ndo iri ndire yateithia. Koguo ndo matiro tuka ignorant. Tukoragwo hau ni thibitari ndagĩtarĩ wa thirikari. Currently ngoretwo ndi senior deputy director of medical services. Na ni tumwamukagira o hindi yothe. Niona andu aingi makihurira thimu ngamera ti uhoro wa appointment we uka. We no wocereirwo tondu twakumenya murimu waku riu. Nona tukaumenya we ani conscious kana we ICU. Ugo moyo jukumu yona mokage check up tondu program citu His Excellency Governor witu Dr. Irogo Kang'ata ni supportite muno uhoro wa check up ma thibitari na laboratories. Athuri moke tumarore PSA, tumarore sukari na blood pressure. Ona atumia moke meko screening for cervical cancer na breast cancer tondu machini icio twinacio. Ugo ni turamoria na gitio metikire. Mundu ni atigaye gutinda thaa ciothe agetha mahitia. Rimwe nake ni arorage ni harafio. Ni tondu ifasi kiriho oke tumurore. Na mo insurance. Na insurance twinayo Kang'ata Care na SHA na ni kuri ngeta gukinga ya mkulima. Kihano kuria kwa mashani. Na mundu onake we mwene no yethere yake. Twacokia ngatho tuma na Daktari Elizabeth Mwangi kuma kuri Equity Afya kuria mwena wa Rwai na ningi Daktari Stephen Ngigi kuma kuria Maragwa sub county. Jakubu 1:11 Jakubu 1:11 rauga kurathimwo ri ni mundu uria ukiragiriria ria ekugerio ni undu wona ahotana na kuhituka kigerio kiu ni akaheo kiheo kia muoyo kiria Ngai erire aria mamwendete. Amen. Etikiwo kiega kio.
Choigoi Tafeti, karibu sana. Asante sana. Thank you. Na mwaragia. Na hatikiri udoge na neti gugioka nigetha ngikeithi. Iwe nawe ukeithie. Na ni twagitigana na mungano ngucoka mathaa mangĩ na ithatũ nginya thaa ithano. Rĩu ciugo ta icio nĩ gũtũmũra ngũĩ no ti ũhoro no nĩ ũĩ ta rĩu niĩ nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe Jeff twathiĩ kwa Ngai tondũ of course ta ithuĩ mautĩte wĩra mathaa maya matingĩthiĩ kwa ngoma thũmbĩ yakwa nĩ gakorwo nene gũkĩra ya Benjamin nĩ tuna thũmbĩ turagwo ikarirũka niĩ nĩ njũĩ yakwa nĩ ndona hata ngari gakorwo ĩkĩbicha nĩ kũbicha nira itagwo kuzimia to dim nira dim takanyitera ndio na kondishire kwa hana mulika mwizi kagira gijeshi mugena utuku mwega tucemanie muthenya wa rucio thina tware itu yake muthenya wa rucio by the way Jeff twakorwo tukirora urwegi githomo twakona Professor Karaja kuma Jomo Kenyatta University na muthuri uria wetagwo Ndungu wa kuria Nyandarua na kuria Laikipia ni mwe Kenya Ndungu wa Kenya tukirora education models na kimaundu matiganite ningi tugakorwo tukirora no horo igi kuivovu gwa githomo thina universities uhoro wa usable skills Professor Karaja na kene akwa tuteithia maundu macio kuma thato nginya thaa ithano. Good etiro mwa nona kuria thombe gokera ndona tagu no nginyagia Gordon aikare hakuhi niko yake gikabicha ngeka ate ngamuteithia mugero tuku mwega rwimbo rwa amenweka huru and good night. Sasa haleluya.
siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Oh yes, rwimbo inaitwa ni Papi Clever Maere na Dolcas na Masi Pianist. Rwimbo rwitagwo ameniweka huru. Good. Rwimbo rwega muno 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 nirwo rwo rwatwambĩrĩria tabarĩra ya Racuria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Thengio muno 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 tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka tuone mũthenya ũyũ nĩ tarĩki 2 na nĩ mweri wa gatano mĩĩ ĩno na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ gũthaitha Ngai tukamwĩra thengio tukamũgoca tukamwĩra wega Jehova nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũtũrathimĩte na igũrũ woguo rĩ etiwe tũkinyĩtie haha etiwe watũkinyia ro ha githe gũtirarĩ na andũ mararĩho marendaga mũno mũno kuona mweri wa gatano mararĩ na mĩbango mĩingĩ no matirĩho no rĩu ithuĩ Ngai nĩ atũcagũrĩte na nĩ atũhete thayũ nĩ atwĩrĩte na agatwĩrĩra muoyo igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe agatũcagũra na agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Good morning korwo atĩa wĩ thayũ niĩ na niĩ ndĩ thayũ biũ nĩ ndoka ndaroka njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi ndĩ mũkenu na ngacokia ngatho kũrĩ we rĩu we kĩrĩa niĩ ndenda wĩke nĩ wĩtĩkĩre mũndũ wakwa tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ gĩa kũracuria tũtwarithanie nawe wega. Ũmũthĩ nĩ Friday ĩtagwo Racuria Feel Good Friday koguo angĩkorwo wĩ hau reke tũtwarithanie wega atĩ twĩkĩte tũtwarithanie vilivyo na maũndũ megũgĩkorwo me sawa. Karibu sana gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na hatirĩ ũndũ ta nganja wĩ hau na niĩ ndĩ haha nĩ kupelekana vizuri kabisa. Turatwarithania wega nginya ũkene tukiuga nĩ gũtigana nawe gũkorwo wĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno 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 nĩ ũkũigua very nice nĩ ũkũigua very nice nĩ ũkũigua wega ona nĩ ũkũigua nĩ wakena nĩ gũtwarithania hamwe nawe. Ndĩrehoka wĩgũtindia wega ndĩrehoka Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ athiĩte agĩkũrathimaga kĩrĩa ũramũhoya nĩ arakũhe nĩ njũĩ ũguo na angĩkorwo ndakũnete rĩ gĩkĩrĩ o njĩra nĩ gũkũnengereria na maũndũ megũgĩkorwo me sawa na ngagĩcokia ngatho. Thengiũ mũno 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 gũkorwo wĩ hau mĩtambo-inĩ gũkorwo ũcagũrĩte Inooro ũndũ ũcio ti wa itherũ nĩ ũndũ wa bata na wĩ karibu sana. Rĩu rĩ twambĩrĩria thabarĩ ndagĩka ĩno gũtwarithania ĩmwe kwa ĩmwe nawe nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciahanda thaa cigana nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Karibu sana mũthenya ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mwega wĩre ũguo uge mũthenya ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mũthenya mwega mũthenya ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mũrathime mũthenya ũyũ nĩ gũkorwo wĩ na irathimo cia Jehova nĩ gũtũtwarithia na nĩ gũtũkinyia kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Good morning karibu sana ndakũnyita ũgeni ũka nigetha tũtwarithanie twĩ pamoja tuthiĩ vizuri hatarĩ na maũndũ maingĩ. Karibu sana
22989 iyo niyo namba ya ndumiriri no wikie SMS call no uthie kuria live. By the way, tu live kuria YouTube na tu live kuria Facebook, Inoro FM Facebook fan page. Igira call utaona mambo yote. Karibu sana. Tafarira ni anashuria jitako Generali Shohi wa the Fedi. Karibu sana. Nikiheo kimudanyo kimayo Tukura mungideo wa rashuria tukuria gaya tuarana na Kuamberia ra ishi Gini veko mishia kiroko Kuamokea rubo wa mwana merero wa Samiru Guna Isaiya Dunguthi mweni yako tasikiza tune Hora star 860 star 282 hash Kuamokea rubo wa mwana merero wa Samiru Guna Isaiya Dunguthi mweni yako tasikiza tune Hora star 860 star 282 hash Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamokea robo wega wa Gairo wa Martin wa Janet thimũ-inĩ yako tasikiza tune Hora star 860 star 281 hash Kuamokea robo wega wa Gairo wa Martin wa Janet thimũ-inĩ yako tasikiza tune Hora star 860 star 281 hash O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangathi mũkinyanĩru macokio na mawoni maku nĩ mabata mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ no twende kũigua mateta ona mawoni maku mũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inoro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732169000 twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa watuha ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndwanoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩaigire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio gwe ngocha nĩkuambia mama hiya kamũnja gũkoma cirika. Cirika matirandwara wega ngũthomere ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracinamu. rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra
tugakuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wo tuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tukumathagira maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ucio tumwetaga mũndũ gwĩtwo Milka Jabi, rwĩmbo rwake rũu nĩ rwerũ rwĩtagwo nĩ ndĩrirĩirie rwa Milka Jabi. Yes, na nĩnjũĩ nawe nĩwerirĩirie gũcemania na irathimo icio cia Jehova, nĩwerirĩirie na gũcemania na ũthiũ wake, ona gwĩkwo maũndũ mega. Indo icio ciothe nĩnjũĩ nawe nĩwerirĩirie, nĩwaigua yes, rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Mwĩhoke biũ nĩ tondũ Jehova nake ndaceragĩrwo. Angĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩtie na nĩ ũmũĩ na nĩ ũmũthaithaga ũkamwĩra Mwathani njiguagĩra tha, ũkandongoria ũkanjĩkaga wega maũndũ marĩ mothe, Jehova arĩtũraga arĩ mwena waku na nĩ arĩgũtongoragia. Good. Tukiambĩrĩria mweri ũyũ mwerũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wa gatano, kĩrĩa ingĩkũhoera no kĩu ati mukorwo nĩ mumeranĩtie ngoro na Ngai na nĩ mũragĩtwarithania wega mũno mũno. Kenya ngeithie mũndũ gwĩtwo Kabuĩ mĩtambo-inĩ mũno
muthuri gwitwo Chege wa Step ari kuria kundu gwitwo Cocoa Beach kuria Florida mitambo-ini muno aranjira ni atuthikiriria ona mundu gwitwo Robert Maina ona mwandiki witwo wa mohoro ari kuria kundu gwitwo Nyaikuru na kande gwitwo Jose wa Manchester City kuria Karatina University mitambo-ini muno ndamuona nimemrusha macho vizuri kabisa. Oh yes, adwamani yu mwone matirahu kamokete oi watu ya Manchester United woi niye no uri wajirire gacogothe Manchester United no wajirire gacogothe tondu reke gwire matia kihota andu a Manchester United matia kihota mauma na ngucanio na kirabu gitagwo Athletic Bilbao githakaga kuria kundu gwitwo ligi ya La Liga ni kuria Spain na ni magikoma makiandikithio hotani wa bao 3-0 riu ni uria njokete ngona thutha-ini uyu ni undu itangihota gutariria na ciugo cingeigana aca ndingihota na nie ndaugire ringi ndigecogothera mundu wa Man U pana I respect you na ndikageria ringi gukorwo gicogothana na andu a Manchester United imagine thaici ni thaa 7 yerekeire na no marachapa sherehe ni undu wa hotani ucio. Aya, Juja Farm dero kule Juja House dero mekuwa mono shout out to all silent listeners. Oshene mudo wetu Suleiman Kagwashe asante sana. Shohide mitabuni tuarana wega tawega. Oshene Kaforu thank you mono Kaforu. Aya hena mudo rajira muthenya wakwa ni murathime thank you very much. Jotha mudego wa kuma moya rajira niko tuned in sana na ndageithia mashabiki makwa mothe ni ndamageithia mothe na magikorwo mena muthenya mwega thank you muno karibu sana. Yes, kuria gwa 22989 ni kundu muririsho iraingira na no ndirakiona nginya maragerera kawaru already mundu ta Peter Gashao kuria Seattle Washington already ucio ni ndeketie kumuikia ritho ndamuona nyarari ya Murang'a ni ndakuona nawe asante sana arajira mitambo-ini muno ni aratuthikiriria thank you muno nyarari ya Murang'a. Aya ni ndona kada igwitwo gitahi wa miaro saimika sana ona kada itagwo John Wamas ni wakuria gwitu Ng'arua mitambo-ini muno John Wamas geithia mundu gwitwo gitanga muno geithia mundu gwitwo gitanga salimia sana na ukigeithia nginya kande gwitwo Mulipuko salimia hata Mulipuko na onejo me mitambo-ini na kande itagwo Kimunji jesio yothe ungimageithia ni nguigwa ndakena ntasikia vizuri kabisa na ndeto ni guikorwo indeto njega thank you ni warathie na mbere na gukorwo ugituthikiriria asante sana we ucagurite Inoro we uranyandikira ndumiriri we yoni thari we murathime ona mundu gwitwo Lucy watu anari nyarari ino ya kuria kundu gwitwo Nyeri ndameona mitambo-ini muno kuria kundu gwitwo wa Magana Massive kuria Tetu Nyeri geithika muno na ukigeithia andu acio orovio andu akuria wa Magana ri wasalimie zaidi rekendole ni ariku me kuria kundu gwitwo online he mundu gwitwo Samtat arajira Manchester United. Debu sema Manchester United, nimesema Manchester United bwana. Hii sina ubaya hata kidogo. Aya, kama undogo azekule kudogo gwitwo Nyaka Eldoret, mitambo-ini view. Ndona nginya mundu gwitwo Mubiferi ari kuria Ngangarithi ya Nyeri mitambo-ini muno ndamuikia ritho. Hawa watu wako ndani, watu wako sawa. Ndamuona andu a Ngai na wacheki vizuri sana. Turathie wega muno. Turathie wega na njira imwe thaka muno. Thank you ni gucagura Inoro. Thank you ni kwandika ndumiriri ona thank you ni gukorwo wioni thari. Undu ucio ni mwega. Umuthiri twina ndereti tugukorwo twinayo by the way. Na ndereti yo ni ngwenda ucangire muno tondu ni njui yana kuhutia na njira imwe kana ringi. By the way tabiuri atiriri kamwire tuingirite ndereti-ini ithari ringi. Ni muceni uriku wanaheo wa mundu waku ni muhahi uriku wanaheo nginya nawe ukimaka ni mundu waumite na ku agiuka agikuhe muhahi agikwira muthuri waku ndamukora haria mena cirukia ba muthuri waku ahane kaga athiage kaga koragwo ni ndeto iriku wanaheo cia muthuri waku nawe igakuhahura yani ugaikara uguo kauga wa Ngai ucio ni ithe wa ng'ania ndeto icio nicio ndaheo ciake urwahe mucene wa muthuri kana mutumia waku nawe ukainaina kana by the way wewe umire gwaku ni undu wa kuheo mucene wa muthuri waku kana mutumia waku toko mwatiganire na muthuri waku kana mutumia waku
nĩ tondũ wa mũcene waheirwo wake nĩ mũndũ ũngĩ. Niĩ mũthĩ ndĩrenda tũrĩere gĩceo ũndarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ mũcene ũrĩkũ ũcio ũrĩ waheo wa mũndũ waku ũgaikara ũguo ũkeyũria hapana ngoja ũyũ nĩ ithe wa Wanjĩra ndĩraheo ndeto ciake ihana ũũ? Waheirwo ndeto icio nĩ mũndũ agĩkwĩra atĩa, akwĩrire atĩa, mehemeheirie waiguire cia mũndũ waku nĩ irĩkũ? We kana nĩ irĩkũ mũndũ waku ahetwo ciaku? Nĩ mũcene ũrĩkũ mũndũ waku ahetwo waku oka agĩkwĩra onawe wathikĩrĩrio kiuga Ngai? Maugaga atĩa ndeto cikũgie kana maugaga atĩa cigie mũthuri waku kana mũtumia waku? Nĩ ndeto irĩkũ icio cia kũhahũrire thĩinĩ wa kĩhiko kana relationship nĩnjũĩ nĩ wĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno? Nĩ ndeto irĩkũ icio waheirwo cia mũndũ waku kiuga Ngai? Niĩ nĩ ndamaka, niĩ nĩ ndainaina, ndirĩ ndaigua ndeto ta icio nĩ cia mũndũ wakwa. Niĩ nĩ ndainaina. Wahetwo ndeto irĩkũ by the way? Nĩ kamũcene karĩkũ kau waheirwo nawe waikara ũguo kiuga niĩ nĩ ndamaka? Ndenda twarie icio by the way, ndenda twarie icio. 22989 ũyũ tũmwĩtaga Father Mbuyu. Wĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Wĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũreithagia mũtego. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Kaba kĩndũ kĩnyinyi wonete na thayũ, kũrĩ ũtonga mũnene wonete no ahami. Kaba kĩgui kĩmoyo kũrĩ mũrũgi mũku, mũndũ ũrĩ muoyo nĩerire mũndũ mũkuũ ndangĩriga. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Ũriganĩtie nake ũmũrute muoyo, na gĩtũmi gĩkĩ ũguo no roho wa ũiru. Kaĩ
mutowe kaini arumirwo nĩ Ngai nĩgũitaga kame ya mũrũ wa nyina makario nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩkũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩirio jehanamu takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩirio jehanamu. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe.
kũiganĩra na kĩrĩa ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndethe nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mekagĩra hitho-inĩ arĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara Ukihotomia ihoto ciake cigotuarũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mekagĩra hitho-inĩ arĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara na Ngai wonaga marĩa mekagĩra hitho-inĩ arĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno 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 nĩ rũtũmaga ona rĩmwe wĩkĩtwo ũru ũkamenya yes we tiwe mũrĩhanĩria Ngai nĩwe ũrĩhanagĩria by the way nĩ rwekwo ũru nĩ mũndũ nginya ũrathiĩ ũkarigwo rĩu mũndũ ũyũ kũnjĩkaga ũũ nĩ kĩrĩuma mũndũ ũyũ thiĩ gwĩciragia atĩ akĩnjĩka kĩũndũ gĩkĩ kĩũru ũguo harĩ andũ oru by the way ndingano rwekwo ũndũ mũru nĩ mũndũ nginya ũrathiĩ ũgoka ũkeyũria rĩu mwathani ũyũ ũrĩ ũyũ kũnjĩkaga ũru ũyũ wothe arutĩte na kũmwathani kũrĩ andũ oru nĩ kũrĩ andũ oru no methemage na ningĩ ũgĩkwo ũru ũkeraga Ngai atĩrĩrĩ ndũĩrĩra mwathani njiguĩra tha na ũnjĩkage wega hĩndĩ ciothe ũkandoraga maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkanjigaga mũbango-inĩ waku nĩ amu we nowe tu ingĩhoka ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩhoka aya angĩ ingĩmehoka nĩ andũ itangĩhota nginya gũthiĩ nao njĩra ĩmwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Good morning kwĩrwo atĩa we wĩ mwega thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 10 thaa mũgwanja bado dakika 10 na ngakĩona andũ nĩ maingĩrĩte mũno na ndenda wĩcirie ũhoro wa kĩũndũ gĩkĩ ndenda wĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ ũhoro wa mũcene wahetwo wa mũndũ waku ũhoro wahetwo wa mũtumia waku kana mũthuri waku ũkĩheo ũhoro ũcio nawe wareherwo mũcene ũcio iria ciĩtagwo hearsay mũcene by the way na gĩthũngũ wĩtagwo hearsay tondũ ti kĩndũ confirmed nĩ mũcene ũrĩkũ wahetwo wa mũndũ waku ũkĩenda nginya gũthararia kĩhiko gĩaku kana ũgĩthararia nginya kĩhiko gĩaku werirwo atĩa werirwo nĩ anyuaga mũno atĩ na makĩnyua nĩ monagwo na karo okay gwacokire gũgĩthiĩ atĩa wamũria akwĩrire atĩa kana ndeto nĩyo atumire ũkatigana na mũthuri aya ndenda njigue ndeto icio by the way ndenda njigue rũgano rũu rwaku ũndarĩrie na njĩra ĩmwe njega mũno mũno nĩ ngũkena nĩ ngũigua wega mũndũ wakwa 0722200720 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro mũce wotugina wotana njĩtagwo General Shohi wa the Faith kũrania atĩa kwanyu by the way wewe uko namna gani ndona mũndũ ũranjĩra etagwo Gaicũrũ na mitambo-inĩ mũno arenda rwĩmbo rwa Jeff Mũnga wa Waithĩra okay kuma mwena wa Kariamu Gacara nĩ ndakuona wa Kĩrĩita na Jane Gacara aranjĩra mitambo-inĩ mũno aranjĩra niko ndani geithia rusi watu wana Maina wa Muna ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wa Kĩbirigwe thank you brother ni anje Shohi na kusikiza vifiti sana geithia andũ othe Virginia coach kũrĩa Gĩthũrai na Kabuda wa Mwiki stage uthakĩre Kadeia
kama miesho tago Emilio wa Daragwa constituency mwanaruti ya bira othe ya Virginia coach kuria Githurai 45. Asante sana General Shohi kweli watia jitago mwaura wa Marefa. Salimia sana, tusalimie sana tukiwa na Ivy. Tuko tuned in sana, tuko dogwita umurera darasha turenda rwiboro rwa Joy wa Macharia. Sawa sawa, jaba neguka horeroro hau murigi semaguka wa digital. Thank you very much na kuona sana thank you very much. Ndakora dino uradumira domereri ino ya ask a teacher. What am I asking a teacher? Kuma mwana wa Kariamu, thank you mwana tuko ndani. Joroge Machete kuma Judith ndakuona. Diana Jerry Warwaka ekuo theinie ona Saimo wa Kireini ndamuona. Kinuthia wa Gikumari arajira Maniu ni ngapi kwa ngapi? Maniu amepiga Athletic Bilbao bao 3 kwa gibugu na nio mauma icera. Actually Manchester United eguthiete icera kuria kundu gugwitwo Spain na mathi makihura na mahotana kou. Haya, thank you mono, asante sana Michael Degwa aka waru nawe ndakuona. Hena mundu urenda rwimbo rwani neve. Okay, sawa ni sawa. Maura Soja wa Kenyatta Barracks nimekuona pia. Ona Degwa kuma Moya ndamuona. Ndagwikia ritho wega muno muthuri. Thank you very much, asante. 22989 ndumiririci ciothe irakinya kou. Ona ugiweha horajira atiri tageithia masterman, geithia meni we. Aya kariu no wakarithi pole master kiongozi pole mani. Nirwatumirwo okay wakarithi witu geithika sana master munene kiongozi pole dima lauru. Sorry, wehiane makosa ni yangu. Aya, thank you very much. Ukageithiria mundu gwitwo Kamode. Ucoke wona mundu gwitwo Gikonyore mwire he is my role model. Yes, ukera Gikonyore he is my role model. Yes, ukera Gikonyore wakarithi witu wakaridi. Ukera Gikonyore witu. Please, mwire he is my role model. Na ndagacinjie mitugo onake aikare o uguo. It's my role model. Anyway, 22989 ndomererie kaingera hau gakena ngaigua wega muno. Nidona nginya mundu gwitwo Tom Kangethe ari kuria kundu gugwitwo Atlanta Georgia. Nimekucheki, thank you muno, asante sana. Na hatiri urutanga maundu ni mega no turagithie wega, tunaenda vizuri. Mundu gwitwo Ruso watu ana nigukuonete, thank you very much. Geithania kuria kwanyu John Wama se asante, thank you. We gaikaroro hau ukajira urenda gukorwo githikiriria ndenda wicirio ni mucene uriku wahetwo wa mundu waku we kana kindu gigwitwo your spouse, mundu wanditaga kaiyetu wendete mwanake mwendaine ugiuka ukiheo giscenario kiruria mundu ucio, yani ukiheo mucene umuthi ndenda unjire ni mucene uriku ucio uri waigua wa mundu waku ukenda nginya gukurehera haro muci tajira nikigiathire na mbere gwathiite ate tondu nijo by the way ihiko nyingi wonaga ciathukire thi no ukaiguaga ati ni atigirwo ni muthuri wake uyu angagwa cokire gugithie gugiikara tieti niki ni tondu tu mundu ni athire agiikara na kamati ya roho chafu magite Saitani makimuhe giti kiria kinene makiuga rekei tuthukie gwa cohi, rekei tuthukie kwa ng'ania, rekei tuthie hana. Waiguite mucene uriku wa mundu waku nawe ukienda nginya guthingithia muthingi wa kihiko giaku gwathiite atia? Nderetio ni ndenda tugie nayo muthenya wa umuthi, ndenda twarie uhoro ucio muthenya wa umuthi. Gwathire ate tondu miceneri ya ivururi ucayuri uranyuo wa ihiko ciene. Ai andu ni mathukire, yani no wikare uguo kuri kamati iracemania by the way na cemani ni Saitani goka ikamwira ikara haria Saitani wainga ikara haria tuhe agenda turenda guthukia gwa cohia kama corera wega mapu nona mundu uyu mungi muingire ati ni araugire Gikonyore niwe agakiri ari mugerere haha uguo mucoke mugerere na haha uguo ri mundu ni athie thi na maracaria nginya honoki by the way tene kwari arefi thaici maracaria cai nginya wa honoki ona wina kio kiremba.
Anyway, thaa mũgwanja tigitie ndagĩka 4. Good morning. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tugino Tana. Tigitie ndagĩka 3 rĩu. Thaa mũgwanja ihanda. No
Kwamukira rwimbo wa mwana mererwa Samiro guna Isaia Ndung'u mwini yako tasikiza tu. Hora *860 *828#. Kwamukira rwimbo wa mwana mererwa Samiro guna Isaia Ndung'u mwini yako tasikiza tune. Hora *860 *282#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora *860 *281#. Kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora *860 *281#. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangathi mũkinyanĩru, macokio na mawoni maku nĩ mabata mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ. No twende kũigua mateta ona mawoni maku mũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inooro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inoorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732 169 000. Twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndwanoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtũĩ mũciĩ wĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Inooro. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩaigire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio gwe ngocha nĩkuambia mama kamunja gũkoma cirika. Cirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mũrũkairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Karimamba gitiria waotherete Kaino kokeno ngagata kainya rori Chumi atena nieti jambanda kona na maito Kanyitereire na tuga kondipete siande Kaya no hiyo ninge musirie na oge Tengeno tengeo na wambeza mpieno iri nunga Ayewa shiragyo kondiga nyumeta nyinga Ranjino nongero tamini ngiga ine Aiwangesa ya nege ya kuria kana kondo Honoru gareno kaiwange weta undeiri Chuni atena nieti jambada kona na maito Kanyitereire na duda komitete siande Keno hiyo ninge musirie na oge Tengeno na wameza mpieno iri nunga Irere anda toire mboeta oende Kekore ikagereria mwana kendo kanire Karaka kwa mona gakae wangoro kikie Kidendo irenduereire kama bona ndimenye Chungi atena nieti jambanda kona na maito Kanyitereire na duda kondipete siande Keno hiyo ninge musirie na oge Tengeo na wameza mpieno iri nunga Chungi atena nieti jambanda kona na maito Kanyitereire na duda kondipete siande Keno hiyo ninge musirie na oge Tengeo na wameza mpieno iri nunga Oh yes, rĩu nĩguo Brandon rwa mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia. Oh yes, rũretwo ti njamba. Niĩ nĩ gũgũcika ndagũcika ũguo. Rũrũ rũrenda mũndũ wĩna tũmahu. Hatirĩ ũndũ tanganja. Thaa mũgwanja na ndagĩka 11. Good morning. Thank you mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũracũria. Asante sana. Nĩ rwakenia andũ a Meru. Andũ a Meru matiendaga handũ njamba ĩragwĩtwo. No rĩu tondũ haha nĩ yakĩgwetwo wega nĩ irekwo marketing. Wako sawa. Marakena mũno. Thank you very much. Kada itagwo Vini Murume alikuwa kũndũ gũgwĩtwo Maua arajira hiyo ngoma ziko na jaba yenyewe. Hiyo ngoma iko na jaba. Iko sawa kabisa. Thank you mũno. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti oro rĩu. Yes, na ndĩrenda ũnjĩre by the way. Ndĩrenda ũndarĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ. Tondũ mũcene naguo nĩ mũingĩ na ndwagaga rĩ, mũcene ũkoragwo wĩ all over. Koraga andũ mena maũndũ mehemehe cia haha na harĩa, ũgakora andũ mena maũndũ maingĩ mũno. Yes, rĩu ndĩrenda ũkorwo ũkĩndarĩria ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mehemehe irĩkũ ũrĩ waigua cia mũndũ waku ũkaigua kaheo rũgano ũguo Ngai wai mararĩhire rũnjini, marekire, marathire, marekire maranyuaga na cibu. By the way, no Ngai wana ukaginya ũkĩrwo nona mũtumia ũcio waku ena nginya office boyfriend ena Kamau ena mũndũ ũgokerwo biũ kaheo mũcene nginya ũkarigwo rĩu nĩ atĩa, rĩu ũkarigwo rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ. Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wahetwo nĩ mũndũ gĩgenda gũthararia nginya wendo waku harĩ mũndũ waku, nginya kana ona tũkiuge gĩgĩthiĩ ũguo gĩgĩthiĩ nginya gĩgĩthũkia kĩhiko gĩaku. Werirwo atĩa by the way? Nĩ ndirenda atĩ kĩ ona nĩ ngũheaga kamweke ga gũkorwo to nginya ũtinde ũkĩnjĩra rĩtwa rĩaku, ona no ndarĩrie wĩ incognito ũtegũtinda ũkĩgweta ũkĩanjĩra nĩ ico hindi kwĩgweta. But this happened.
wathire o twari nake ngirwo gicoka gugithio what happened no nyandikire 22989 no nyende muno kuigwa thauti iyo yaku haria ha 0722 200 720 0722 200 720 Gerirwo atia mundu wa Ngai Oh yes, 22989 ukiririkanaga by the way gutigirira ati ni wagithie kuria kwa Inoro FM Facebook fan page kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ingia kule turorane tumenye maundu megukora mesa heka ndaira nyandikira message ya he ati mutumia erirwo atiriri ni ahikanitie kiuraga Ngai ati ahikanirie etagwo atia baitha ndanandika ritwa riake ahikania rikairitu karia arehire muciiri gagikora atumia meho mako mahana arogi kuria muci makimwita kandouka kairitu namenya mwanake uyu ahikanirie akiuraga muka we waruto waumogwa wakigodho biu uke kuhuikia kana kuhikira muragani tumia ndimenya ndiki kimariaga anyway ndimo ni ndahingurira niyo yo reke tuigue hello Inoro riu andu acio ni mambiriria kamati ni yambiriria mundu arahura na reverse call how now tigana na reverse call tafadhali ndienda kwaria uru umuthi ndienda gukorwo ndi mundu mwega ndiri na maundu moru Jehova ni ihuritie ngoro yakwa na hinya mweru ndiri na maundu maingi ndingienda kwaria uru na nini tigai ni turamenyerana asa tutirathie wega andu a Ngai how reverse call na niyo ya mbere serious we mundu wa reverse call tafadhali wachana nayo hello Inoro kwerwo ati wi mwega ona gutie na urie ni waiguika uria changamkite munene wakwa so ni ndakugeithia wi mwega ni ndageithika biu we wi mwega munene ndi mwega muno ingitaka ija wa Gideon karibu sana wa Gideon na ni urangite we ni twarangagia good riu wa Gideon ni mucene uri kwahetwo wa mundu waku kamba gukuhahura ndahairwo mucene ona tinye ndahairwo kairitu ndahikagia ri kahairwo mucene gakiro gatigane na nie ati gutiri undu hana haya ehe gakiringirwo muno nginya gakindaga Ngai serious bio gakindaga bio riu mukeri no kerire na muiretu ungi muratawe no ndacokire kumenya ati ri thutha-ini ati ni kunyenda kanyendaga ko uyu muheani mucene ni gukwenda kwendaga endaga uria andige nigetha twoyane nake no na niĩ rĩrĩa ndakimenyire ũrĩa gwathiaga rĩ ũyũ rĩrĩa andegire agĩgĩthiĩ na niĩ ndiacokire ona ũyũ wendaga ndĩmwende ndiamwendire othe ngĩmaikia nja Ngai ũkĩmate othe hamwe rĩu tondũ ũrĩa nake nĩ agĩthikĩrĩirie mũcene ũrĩa aheirwo na warĩ ũhoro wa maheni nĩ mũrĩ mwacemania hiĩ agakwĩra ũkona teriraga nĩgũconoka tũgĩcemanagia tũcemanagia na ngĩagaconoka mũno tondũ nĩakĩonaga nĩ ndakĩgĩire bamĩrĩ na ndĩna andũ agima haiya wa Gideon rĩu wamenyire ũgĩthiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ ningĩ ngĩcaria kũndũ kũngĩ nacio agĩkĩnjĩtĩkĩra agĩthikĩirie mĩcene ya andũ ũcio akĩnjĩtĩkĩra na tũkĩhikania na tũgĩka hiki kwanza nĩ hiki twekire na mũkĩmwĩta oke arĩe mũcere na akĩmenya ũhiki nĩ wekwo na akĩona na nĩ agĩtirwo nginya ũhiki-inĩ wow ni na rĩu nĩ njĩra ũkwĩra hĩndĩ ĩngĩ ndĩte mwanake mũgima onake ũrahikania rĩu nona rĩu gũgĩthikĩrĩria mũcene kwarĩ kũũru tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ ethũkĩirie nĩguo na rĩu mũico-inĩ acokire kũhenio nĩ anake akĩheo mwana agĩtigĩrwo mwana na agĩteo rĩu aikaraga oro ũguo ona ndarĩ ahika haiya ona enda gũgũthũkĩria we nĩwe wakorirwo nĩ ndeto ĩyo njũru
Ndeto ni wone wakorirwo ni ndeto yo. We nĩ ndaigua ũhoro. Mucene ri. Andũ matibatiĩ nĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria mucene. Mũndũ aheo mucene ndabatiĩ nĩ kũthikĩrĩria. Ta rĩu we ũngĩũka wĩrwo ũhoro wa mũtumia waku ũrĩa areka rĩ. No ũthikĩrĩrie. Ndingĩthikĩrĩria na ndiendaga kũigua niĩ. Ona mũngĩri ndĩmwĩraga nĩ wakĩnjĩra reke nathiĩ ndĩtuĩrĩrie. Ongorwo nĩ marĩ ndikemenyera niĩ mwenyewe. Nĩguo. Ndingĩtĩkĩra niĩ nyendaga njĩraga mũndũ niĩ mwenyewe nĩngemenyera niĩ reke nani njĩke ũtuĩria wakwa niĩ mwenyewe. Nĩguo. Na ndingĩheo ũhoro na niĩ njoke mbie itua o rĩmwe ndingĩtĩkĩra. Nĩ tondũ rĩu nĩ kũheanagwo nginya ndeto cia maheni. Nĩguo nĩma. Mũndũ kwendaga gũthũkĩria rĩ nĩ wona rĩu nĩ gũkũhenia kũheana ndeto cia maheni. Nĩguo. Rĩu nĩ wona nĩ kairĩtu kau gathũkagĩria. Nĩma. Na kau nĩ gakĩrua gĩgĩtĩkĩra gagĩthikĩrĩria rũgano gĩtheca nja wega ta wega. Gagĩtheca nja rĩu nĩ ona gatũraga ũguo rĩu. Thank you. Nĩ twakena mũno wa Gideon. Na ũngeithanĩrie mũno kũrĩa gwitũ Mũcũngũca. Noguo ngwĩka mũnene wakwa. Nimĩtwo thĩrũ niĩ ngoragwo thĩrũ corporation. Asante sana. Thengiũ nĩ kũthikagĩrĩria mũno na nĩ ngwendete mũno. Nĩ nyendete ndeto ciaku mũno. Thengiũ mũno geithanio thĩrũ. Thengiũ. Asante. Ũcio nĩ wa Gideon athiĩrĩirwo nĩgetha mũndũ ahike ndakũhikania gĩcoka gĩgĩtama gĩkĩarũrwo. Anyway, we nĩ atĩa werirwo we by the way? Gwathire atĩa? Maugire atĩa ndeto ciaku? Jarĩria 0722 200 720. Sogore gwara fatara kumenya juice ya jadi ko isitira tabora wasuhia unathesa ije okay gata wega riuri niki werirwo kia mundu waku ikiamba gigwikia handu mucene ugiuka tu oguo from nowhere mundu ugiuka kiheana mucene waku nawe waikara uguo wiciragia ugaturwo muno ni mundu ucio akwe augire ate hello 0722 200 720 kwari watia yes turaria nao munene ndetagwo Kariuki kuma gugu kahũa aragĩteketwo kĩndũ ta kĩu nĩ atĩa gwathiĩte Kariuki witũ nĩ ndandĩkĩirwo ka message ngero mũtumia wakwa ena mũndũ ũramwenda arĩte kũhĩte kũhĩa no gĩtuĩre ongerano wa maheni rĩu nĩ wakwandĩkĩire ka message gaka kamĩte karandĩkĩire mũtumia wa my brother niĩ aya mũtumia wa your brother nĩwe wakũheaga mũcene ũcio nĩwe waheaga mũcene ũcio na ndatwĩra tuirie na twakiaria na my brother tũkĩona ũhoro ũcio wa maheni na gĩkera gũtwarĩka mũndũ andũ acio nĩkĩmendaga no tũgũtarĩria nĩkĩmendaga kana nĩmendaga gũthũkia kana nĩ atĩa nĩguo nĩ wandigithirie mũno nĩ mwamũririe nĩkĩ araheana ndeto icio akiuga atĩ nĩ maheni tũkĩmuonia message tũkĩmuonia namba ĩno nĩ yao nake mũrũme arĩa akĩmũruta namba ĩno
Itugaga agĩtĩkĩria na kĩroho ũcio takana gĩcokerere tukana mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũru. Nĩguo nĩ ma. Hĩ. No mũtũra-inĩ na mũtumia? Wakoretwo tũra-inĩ nake. Nĩ wacokire kũmũhe rũgano rũu ũkĩmwĩra ndĩreragwo? Nĩguo niĩ ndĩgũtire ndatwĩrĩtie rĩu ndathire ngĩona ũhoro wa maheni rĩu ndandĩkĩcoka tondona ndanjĩ na kaũndũ nĩ mũndũ mũrakaru nĩ ndakĩrigana. Nĩguo. Ũndũ ndakwagĩra na mpaka rĩu ndathiĩte hiũkĩ ũguo kahora ndagĩturia maũndũ ngĩra ti kaũndũ amenyete ga kũhenanagia. Rĩu kĩroco ti mũndũ mwega. Nĩguo. No ndagĩcokire agĩkiuma kwa gĩgĩ. Aya, sawa. Thank you muno. Asante. Hello Inoro. You have received a reverse. Asa mũndũ ũyũ wa kũreceive reverse call nĩ egũtiga rĩrĩ. Nĩ ũratũtanga rĩu. Nĩ kũgwĩta gũtũtanga. Nĩ ũratũtanga. Nĩ wega tũmwĩre ma. Hii dunia ni kwambia na ukweli. Ndũgũtinda ningĩ ũkĩhũra na reverse call handũ watũtanga rĩu. Hello. Hello mama. Yes, kwero ate wĩ mwega? Ikuru. Karibu sana. Twaria nao. Na Joyce. Joyce karibu sana. Ngwenda kuga nĩndĩnda hemu sana. Wa mũthuri waku? Aha. Ũrĩa ũrĩa ũkire-rĩ. Nĩ thimũ andeheirie netwo. Atĩ thimũ? Thimũ yake. Nĩ thiri mwaki. Atĩ? Nĩ thiri mwaki ndeherwo. Ndareherwo-rĩ. Nĩcio tĩnjĩra rĩrĩ. Na ndomĩcira harĩa kambĩ ahoe nyũmba mwena mũhiki. Haiya, Rĩu nanyĩte ndakĩrĩ mũhikire. Akĩrĩ ndekire na ndiagĩthire. No rĩu agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndĩrakĩrire. Ndamwĩra ayũthire mũirĩtu ũrĩa. Atĩ agĩka atĩa? Akĩrĩra mũirĩtu ũrĩa tondũ ndakĩrĩo na ũrimũ ndakĩmwĩrire direct-inĩ. Akĩrĩrire mũirĩtu ũrĩa magĩũka nake nyũmba. Mũirĩtu akĩhana nĩwe araheo. Rĩu ndiakĩmenyire kana nĩ maheni. No ndiakĩmenyire kuo. No wathire na mbere na gũikarania nake? Ndathire na mbere na gũgĩtuĩka no ndakinyire. No rĩu ndiakĩmenyire kana nĩ maheni. Wacokire kuma hihi no maũndũ ta macio kana? Maũndũ ta macio. Ũmũnyitĩte na mũndũ? Nĩ wĩriraga nĩ wĩikaraga ũguo kauga kaba ũngĩathikĩrĩirie rĩa mbere? Nĩ wĩikaraga ũguo kauga kaba ingĩarũgĩte o mbere nderwo? Nĩkĩmĩonaga tondũ mahinda ndagĩtega. Pole sana. Nĩ wahotire kũ-move on? Wauma kũu nĩ wahotire gũthiĩ hihi ũkĩhika kana waugire? Nĩndahikire. Na rĩu kũu nĩ kwega? Nĩ kwega. Thank you muno. Asante sana. Wow. Hello. Monene. Karibu sana. Ambere nyambe nganie ũcio ũrahũthĩra reverse call tondũ harĩ o mũndũ ũngĩ nake ũhũthagĩra reverse call harĩ niĩ na nĩndĩmũĩ. Ũcio reke ganithie biũ nĩ wega rĩmwe kũganagwo. Thimũ yake na ndamwĩrire agũrage credit atige gũtinda agĩthumbũra na reverse call. Ũcio tigana nake. Mũraga na ahũthagĩra raini ithatũ. Na ndathiĩ kuoya thimũ ngakora nĩ reverse call. Rĩu rĩ tambe ũnjĩre we nĩ wekwo kĩũndũ ta gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo? Nĩ kũrĩ tũnyoni tũkoragwo rĩera-inĩ. Na tũnyoni tũu kũringana na ũrĩa twambĩtwo nĩ Ngai-rĩ. Kũrĩ tũmwe twambĩtwo twethage gĩa kũrĩa kũrĩa rĩera-inĩ. Na nĩ kũrĩ tũngĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa kũrĩa igũrũ twathondekeirwo twombirwo tũthiage gwĩka mĩnyonyo kũu igũrũ. No twoka thĩ tũkona gĩa kũrĩa. Nakuo mũciĩ-rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũthũkagia mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũthũkagĩria ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre-rĩ, nĩ akoragwo ahĩtĩtie. We nĩ ũrĩ wekwo kĩũndũ kĩu nĩguo ndĩrenda kũigua? Yakwĩra atĩrĩ macio nĩ maũndũ ngereire na gũkwĩra andũ arĩa
ona ke ore uheagwo horo mutumia uri uheagwo horo ni kana muthuri uri uheagwo horo ni ungi akaga kutuiria ri ni akoragwo ahititie tondu wa mbere ni ati mundu wa mbere ni ati ugithukirio mundu agithukio akiheo ndeto cia muthuri we ri kana akiheo ndeto cia mutumia na ndatuiritie ri werirwo atia tareke by the way njiguo tondu we nduratuhe experience yaku ni akoragwo ona akiatatuite itua riganu ria gwika uria arenda uria gwaka mucii wake we nduranjira uria ndenda kuigua we wacukirwo atia kana werirwo mutumia nikiekite ni eragwo ndamakora na ng'ania riu kiugo kiu ri kana mundu ati ni ugukorwo ni uria wari kuo riu na tondu wetuire umwirite ri na ni wamwirire erangi we amenye we niwe na niwe hatiri ungi ri akihoro wongi ri agathonga. Aya, thank you Michael Njogu, asante. Aya, 0722200720 Michael Njogu ndamuria atiriri weri wakuerirwo atia. Michael Njogu no kugerera ngiriri faine asa tutige kugerera ngiriri faine. Hello Inoro. Hello. We mwega. Ona karibu sana, turaria nao. Ari na mundu tawa Paul Dego. Paul Dego. Karibu sana Ndegwa. Wathire atia munene wakwa? Wathire atiriri. Kehorie radio. Mehorie. Na mehorie. Tugwathire atia? Ni njitagwo Ndego kuma Mondoro. Ni ndagire maundu mangi. Kirigwo atiriri. Guthiaga ati. Uturire-ini. Gwathire atia? Niĩ-rĩ nĩcohi. Nĩcohi kaĩ ũtaranjĩtĩkia? Nĩcohi wa Isabel. Yes. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, mũtumia erirwo atĩa? Nĩ atĩa erirwo kana nĩ atĩa werirwo wa mũtumia waku? Mũtumia wakwa-rĩ nĩ mũndũ wanjĩte nĩ amũmagaria. Ũndũ ũcio ũgĩthĩnĩkia ngoro mũno. Ũndũ ũcio ũkĩngia ngoro-inĩ yakwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Kũmumagaria nĩ kuuga atĩa? Aimagarĩtio nĩ mũndũ wanjĩrire magario. Nĩ ũndũ ũcio ũkĩngia mũno hakiri-inĩ ciakwa. Niĩ ngĩthĩnĩka mũno. Na rĩu thaa ici ndirĩ ndagĩa thayũ. Tondũ weciririe atĩa hihi? Rĩu ndecirie maũndũ mangĩ matarĩ mo. Wecirie mena ndũgũ andũ acio? Nĩguo hakiri ciakwa cienjĩ na ndirĩ ndakorwo na ndirĩ ndamwĩcirĩria ũru. No ũndũ tu wa kumagario? Mangĩthĩnĩka ngoro. Tondũ kwaĩ mũthenya wa kima nderagwo atĩrĩ tuugĩre hau ũguo ũthiĩ wone ũguo ngĩmũgĩra rĩu ria rĩa ndĩ ndingĩmĩĩra. Na mũndũ ũrĩa wakwĩraga nũ ũcio hihi? Ũrĩa wanjĩraga-rĩ ona ndarĩ etĩkĩra ona mũndũ nĩ arakarire mũno. Ngĩnjĩra we maũndũ ndakinya mũciĩ tondũ ndagĩcokire ngĩgĩũka ndamũria-rĩ nĩ arakarire mũno. Ona ũmũthĩ tũtirĩ twamenyana ona ũmũthĩ. Woria mũtumia agĩkwĩra atĩa? Anjĩrire we iragwo ndeto cia kwĩrwo. Okay. Sawa koguo no mũtũrainie kana nĩ mwatiganire? Tũrĩ ona toro niĩ ona toro. Njikarĩte o ũguo horerete. Aya, thank you mũno ndakena. Thank you. Asante kiongozi. Aya. Wamenya werwo maũndũ-rĩ rĩmwe mũndũ nĩ ambaga gũchunguza kidogo. Tokwirwo getĩkia we andũ nĩ aingĩ nao ũkũ thĩ ĩno ya Ngai arĩa matakwendagĩra wega, koguo no ũkore mũndũ ũrakwĩra kĩũndũ ũguo. Hello. Aya, 0722200720. Hello Inoro. Ũcio ndarakĩaria. Hello Inoro. Ũcio wakwĩganithia no aragĩcoka. Anyway, hatirĩ ũhoro ũngĩ. 0722200720.
ndori atiriri nä kä å ndå kä rä kå kä u werirwo kä a mwendwa waku gä kä amba gä gå tua nda å kä igua ta wa maka å kä amba kå makana no må cene warä ho. Hello Inoro. Yes, kwä rwo atä wä mwega. Nä sawa sawa. Ndathukirio mundu wakwa uria wari wa mbere. Ati ukirugio? Ndathukirio mundu wakwa uria wari wa mbere. After phone call twagite nake mwana agicoka agitoroho agicaria kĩndigananda. Rĩrĩa arĩ hakuhĩ rĩrĩa oimire na ndakoretwo ndaheo. Ati rĩrĩa? Akiuga nĩ kuma kũrĩa cukuru na ndakoretwo ndaheo kana. No nĩ aheirwo maũndũ no mũndũ tu wa hau haitũ mũtumia mũgima rĩrĩa ndacokire kũhũra thimũ mambo nĩtoya ati agĩkwĩra atĩ ndũraiguĩka wega tongongerera gathauti kidogo athĩrie maũndũ marĩa nyitaheirwo makwa nĩ manjiganĩte na hau nginya ona ringo mũtigana kuonana nginya ũmũthĩ ũyũ na mwana na mĩaka ĩna erirwo ndeto irĩkũ nĩ wacokire kũmenya nĩ ndeto irĩkũ erirwo? Ndetĩkĩrire kũnjĩra no ũrĩa warĩ ho akĩrwo anjĩrĩ ndangĩnjĩra ũrĩa erirwo no anjĩrire nĩ akũmenyithirie nĩ wamũheire mũcene ũcio? Anjĩrire menyerere ng'ania tondũ nĩ ũraheire ng'ania ũhoro. Nĩ mũndũ ũyũ ũcio weragwo? Nĩ mũtumia ona nĩ mũtumia mũgima wa kanitha. Haiya mwathomaga kanitha nake? No nĩ wa kanitha. Nĩ wacokire kũmũũria ũcio nĩkĩ aheanire ndeto njũru ci njegi? Ndingĩhotire gũthiĩ kũmũũria tondũ nĩ mũtumia mũgima. Nginya mavĩvũnjũ iliniuma sana. Ona thaici ndirahota kwaria tondũ nĩ ndakĩhirire nĩ ũndũ wa ndurĩte mũno. Nĩguo. Na after that ona muthuri uyu ndaigana nginya gugucaria kwire ni aterirwo? Ndagera kumugurira thimũ akanjarĩria na ũru mũingĩ mũno. Rĩu we nĩ wahotire kũmove on? Nĩ wahikanirie? Nĩ wahikire? No ti kũhikania nĩ kũhikio. Nĩ wahikire? Aca ndiahikie harĩa ndathire makĩnimbaguĩra kana. Nĩ wecirĩtie nĩ wathiĩte ũkona mũndũ arabu magĩkũmbagwĩra mwana? Nĩ ndathiĩte ngona mũndũ rĩu akĩanjagĩrĩria kũnjĩraga ahũra thimũ akanjĩria mbari ya mtoto yako. Ngĩona ndingĩhota gũikara handũ mũndũ ataranyendera mwana. Rĩu ũgĩtua itua ũgũikara wĩ ika? Nĩ ndaremirwo rĩu rĩngĩ kwenda nĩ ndaremirwo. Mũndũ ũcio to nĩ njũhi mwana ikara ũguo mũkona na ũcio waheanire mũcene rĩ wamwona wĩiguaga atĩa hihi? Nĩnjigua akĩndũra mũno tondũ wa nĩmwe nĩ aragia ndeto tarĩ cia ndemano. Nĩ tondũ nĩ ndamenyaga ngamũcokeria rĩu na ũgĩ. Pole sana na nĩ ũraiguĩka ta wahirire ũhoro ũcio nilipona mimi. Nĩ wamũrekeire? Ngoro yaku nĩ yamũrekeire? Ilibidi nisamee ndio niweze kuendelea. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ndaũkuĩte mũno na mũrigo nĩ ndaũkuire mĩaka mĩingĩ. No nĩ ndagĩcokire nĩ ndĩmũrekeire. Nĩguo. Haya, thank you mũno ndakena nĩ kwaria nawe. Na asante sana, thank you. Haya, ucio nĩ ahonire. Ucio no ngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũigua amepona. Arauga no reke ndĩmwĩre maũndũ mangĩ by the way andũ mwĩkaga. Ũrathiĩ kũheana mũcene wa mũndũ nĩkĩ? Ũrathiĩ gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Andũ tiega. Hello Inoro. Yes, kwega biũ mũnene. Turaria nao? Eliud, karibu sana. Rĩu Eliud rĩ ciaku nĩ irĩkũ ciaheanirwo kana nĩ irĩkũ waheirwo cia mũtumia? Nĩ cia mũtumia. Nĩ handũ ndarĩ kawĩra.
Ito gucomerwo. Gucinirwo mbica wega. Gucinirwo mbica wega. Ugakora muthenya ungi boss ona mutiraraniria. Ni uri arerirwo cia kunditu. Ni na rero ucio ni hindi gukuninira wira. Ngai. Ye ge boss ona ndaiguithikaga. Uwajiria we pack and go. Aya. Ni uguvutwo. Aya gatagayuka wega. No maundu ma Ngai ni ma Ngai. Within mĩeri igana ũna yagĩtunjwo na mboco ĩyo ũkakeria rais maũndũ ũrĩa mathiĩte no gĩtho gakĩhana ta mũndũ ũrekĩrĩirwo ndawa ũguo maũndũ maya ma gũcomanĩra cori mekuo ona tũihiko-inĩ nginya wĩra-inĩ mekuo maingĩ mũno na rĩu ũyũ mũgũgũthiĩri-rĩ mwarĩ na kaũndũ mwahĩtanĩtie ona ti kũhĩtania rĩrĩ ari handu kinya ona torakirwo kawiri tondu ona kwitania ari best yakwa ari best yaku ya giti kia mbere ndingiaria tutari thake no tuigua ringi mabanga tumaundu tuigua ukiwira mundu ni dress ya ndio no gwika kuiya ni ya kiona hala atigika ndakorire gacometwo na mimi ndio nile ukoragwo ni wathire ngita mucie niguo ugicoka riu wira-ini acomete ni uraia indo cia wira kana acomete atia ni twendagia mbucari ugituika ati mundu ni aroera nginya na nona gutiri kindu kihitanaga no ndakorire mathogothanio maria mekuo ona customer ni mararambika customer cio no macoka kunjuria kari kiguthiite na mbere Ngai no ndagicokirio wira no ni after month nona riu nginya ngoro irwarite niguo koguo gucomanira gwikuo na andu aria macomanagira muno ni amuaine muno andu aria makui muno acio ni woru from experience iyo yaku ri by the way ri ungi advise mundu atia ungira mundu atia by the way yekira ngira advice mundu no na especially maundu maku iga kwenda kuonia nginya murata guo mo ndiga kupenera mundu maundu maku muno no ukorwo wa ukorwo giciria ni murata nake ni ithuiria nene tondu riu niguo hena handu enda gukinyana ndangikinya na ringi mwi same class niguo ona ni akona haha iraia huno ni kurengera ona hiko-inĩ taguo kũragĩterwo na hiko-inĩ twanagĩkora maũndũ ta macio ũkaigua mũndũ nĩekũhe matũhũhũ nĩ maingĩ mũno nawe ũgatuĩria ũndũ ũcio ona rĩngĩ no ũkũrehete mũndũ mũgĩ ndũngĩthiũrũrũkĩrĩire mũtumia nĩguo kona kĩhapeni ũguo no igua no kuigua korwo nditũ na kĩrakũria karĩ kĩ ũmũthĩ ndĩrona thikũ ici no igua kĩũndũ kĩrĩa ugicoka kumumbũrĩra kumwĩra abcd rĩrĩtwo ngahĩndĩ mwarĩ hana ndũndũ arakwĩra Ngai no ndamenyire ũkona harĩ mũndũ ũgũtegera akũgũithie nĩguo nĩma thank you mũno ndagĩkena nĩ kwaria nawe asante sana haya niĩ ndĩraigua tareke ngwĩre maũndũ mamwe maũndũ mamwe akĩrĩ maũndũ mangĩfanya onawe ũkaigua nĩ ũrenda gũtuĩkĩra tondũ rĩrĩ andũ nĩ ũru people are bad ti andũ ega ona hanini andũ nĩ ũru nĩ thaa 7 na ndagĩka 42 Makini na bwana
Yes, rwĩmbo rwĩtagwo matukũ nĩ rwa mwanake wĩtagwo John K. Ndong'o. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Wĩtige kwĩgiaga mũno, ndũkanatindage ũkĩgia nĩ maũndũ, ũgekaga maũndũ. Oyaga Ngai no kamwĩraga akũiguĩre tha na agagũtongoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Geithĩka mũno mũno mũndũ mũthuri gwĩtwo Sakeja arĩ kũrĩa kwa haraka harĩa ha Gĩthae mitambo-inĩ mũno mũno mũno. Aranjĩra ũmũthĩ nĩrĩo marahurukia mũthuri wĩtagwo wa Bishikana Keiro wa Kamutu ũrĩa arahurukia kũrĩa kwa ha Gĩthae kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo area ya kũrĩa kwa haraka harĩa hetagwo ha Gĩthae. Poleni sana na Ngai akĩmũhe thayũ na amũmĩrĩrie. Poleni sana, mũgĩthiĩ kũmũhurukia hamwe na family yake mũgĩe thayũ nake Ngai akĩmwĩke wega na amũhe hinya na maũndũ manyu magĩkorwo mega. Thank you. Thank you mũno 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 mũno. 22989 thank you. Nĩtũrathiĩ wega, ndĩrona tũthiĩte wega, very nice, tunaenda vizuri kabisa, asante sana, thank you. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu werirwo kĩa mũcene wa mũndũ agĩũka agĩkũhe mũcene wa mũtumia waku ka mũthuri waku, ũgĩthikĩrĩria ũguo kana ũkĩona mũndũ ũyũ biũ ena ũru mũnene mũno mũno nani, mũndũ ũyũ ndanyendete. Yes, nĩ atĩa werirwo nĩ mũndũ, nĩ atĩ nĩ mũcene ũrĩkũ ũcio wagũkinyĩire wa mũndũ waku, either warĩ wama kati wama, wĩikaraga ũguo nawe ũkauga hei handũ hau nĩ ndamaka, ndiroe nĩ ũguo hatarĩ. 0722200720 0722200720 werirwo atĩa mũndũ wa Ngai. Thank you mũno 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 mũndũ gwĩtwo Peter Gashao arĩ kũrĩa Seattle, Washington. Ndakuona vizuri sana, arajĩra mitambo-inĩ mũno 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 mũno. Hena mũndũ arajĩra atĩrĩrĩ, mimi niliambiwa wife akona mpango fiche na assistant chief na akona mimba ya miezi 3 saa hii. Etagwo Timo wa kuma kũrĩa Chuka. Rĩu mũtumia na mũbango wa kando mena assistant chief na akona mimba ya miezi 3 saa hii. Rĩu ũgwĩka atĩa mwathani? Okay, ni sawa sawa. Wewe erirwo atĩa by the way? Wewe waheirwo irĩkũ icio cia mũcene ũkĩigua? Hello Inoro. Inoro? Yes, we mwega? Wega. Karibu sana. Turaria nao? Ari na Kinyua, karibu mũno. Kinyua kuma Kiara. Rĩu nĩ nĩragereire rĩ. Niĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Sami. Na rĩu rĩ. Arĩ na mũirĩtu. Na rĩu tondũ kazini yakwa tondũ nĩ ya mũĩri. Akĩanjia kũmwĩra atĩ niĩ nĩ nyuaga. Ngũra maũndũ mĩtĩkaga rĩ. Imani matikenagia heria. Ate matikenagia kĩ? Kenagia andũ yani. Rĩu ndĩrĩa mũno rĩ. Gũkorwo kazini yakwa kwendaga. Ate kazini yaku endaga kĩ? Endaga mũirĩtu ũcio. Rĩu nĩ gĩtandũ kau nĩ kangire mũno. Ndĩracoka kũgundua rĩ. Adeo kazini yake niwe wahea mũirĩtu ũrĩa ũyũ endete mũcene, yakamwĩra hihi we kũrathia ngaki mũndũ ũcio nĩ anyuaga mũno, tigana nake. Ndamenya nĩkĩ kĩgiaga andũ. Akorwo nĩ ũrenda mũndũ ndũthiĩ mwĩre tigana na cohi, niĩ ndĩrakwenda. Agĩkwenda nĩ sawa, akũmenarĩ, why not? Hello Inoro. Hello. Hello. Yes, we mwega, mĩhorie radio yaku maito. Hello Inoro. Mĩhorie piũ, no wamĩhoria? Hello. Yes, tũraria nao. Akĩntiga kwĩgwata. Good, karibu sana. Nĩ Inoro njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi. Nĩ mĩhũrĩte nene. Nĩ etĩkĩra mũico nĩ aingĩra. Ndinaitwenda gũcangĩra. Gwathire atĩa? Ndeto icio nĩ icangagĩrwo mũno, kĩambĩrĩria sister yakwa athirĩirwo nĩ mũndũ. Atĩ sister yaku ĩkire atĩa?
agithira nĩ mũndũ menda-inĩ Fred mũirĩtu akĩrwo atigane na mũndũ ũcio nĩ HIV. My sister agĩikara na gĩtigana na mũndũ ũcio nĩ acokire akĩhikania. Nĩ arata arĩa magĩaga tene magoka makũrĩte hamwe. Kumbe mũirĩtu ndendaga my sister ahike mbere yake na ahikio nĩ mũndũ wĩna mbeca. Kĩndora my sister arĩkirie nginya mũndũ ndarĩ ahikania. Ndarĩ ahika. Na nĩ mũndũ rathiĩ almost 45 years. Your sister boekire yani ndahikire. Ndarĩ ahika tondũ andũ erĩ mamwenda ũcio akĩmera. Akamwendagĩra story akamwĩra mũndũ ũcio araiguire HIV positive. Rĩngĩ akamwĩra atĩ na so many affairs. Rĩu ngĩũka harĩ niĩ nginya aciari nĩ maekaga atĩ mũciari angĩaga gũkwenda nĩ agũkirĩte ndeto ta icio kĩrũgano. Rĩu harĩa mũirĩtu ũngĩ nake aheirwo ndeto ya gwitũ tũrĩ athĩni nake tondũ maumĩte gwa itonga-rĩ ona akiuga mwana wake ndangĩhikania kũndũ ta kũu. Rĩu mwanake mũciari no arabinga mwana wake ahika mũndũ fulani. Rĩu niĩ na ingĩũka-rĩ niĩ na kũrĩa ndaumĩte ndĩmũithirĩrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngĩgĩa na mũndũ wanyendaga na arĩ so much interested. No andũ arĩa makĩnjũĩ itũũra-rĩ wona rĩu gwitũ twarĩ humble andũ arĩa maumĩte kwa ground kabisa. Na tondũ nake ũrĩa warĩ mwana wa reverend na ũndũ arĩ late reverend na nyina arĩ mũthuri wa kanitha-rĩ akĩmũria rĩu harĩa mathire nĩ macemanagia me leaders agĩthiĩ kũu nĩ kĩega na kĩega. Wona makĩmũhagũra hakiri acenjia hakiri kũrĩa nake atwarirwo-rĩ ndaikarire tondũ nona mũndũ ũrĩa ndarĩ na wendo wake nĩguo acokirie agetha mũndũ from nowhere akĩhikia. Ũmũthĩ nĩ maseparatire. Wona na niĩ ndarora maũndũ marĩa marathiĩ community ngiuga na itikenda kũhika gwitũ. Nĩguo rĩu na nĩ kũrĩa ndahikire mũthuri ũrĩa ndahikĩire-rĩ nake nĩ mũndũ ũrĩa wakwenda kũheo ndeto no andũ mendete mũcene. Haya gũthikĩrĩria mũcene oro wothe. Gũthikĩrĩria mũcene. Na rĩrĩa ndamũthomirie ũguo-rĩ gũtirĩ ndeto ndanamũhe anything. Rĩu tũikarĩte about 8 years ningĩamba ngĩthiĩ na wĩra handũ haraihu no rĩu tũtirĩ hamwe mũtũraikarania hakwa haha. Gũkũra rĩu ndathire-rĩ no andũ makĩambĩrĩria kwaria tondũ amwe matiamenyire ndathiĩ nĩkĩ. Amwe makĩmwĩra mangĩ makiuga atĩ nĩ gũseparate maseparatire. Arĩa angĩ makĩmwĩra ndeto nyingĩ iria ndĩraria. Na harĩ mũndũ ũngĩ wahũkire akĩrehe ndeto atĩ ndĩrauga ndĩrenda ithe wa mwana amenye. No rĩu aheo mũcene ũcio aumire kũrĩa arĩ agĩũka na nyahunyu ahũmĩte. Haya agĩthethũkĩra ndeto icio ciothe akĩhe. Kimwĩra atĩ nĩ by God wisdom ngĩmwĩra ũmenye mũndũ agĩkũhe ndeto no agĩrĩirwo gwĩciria kerĩ na angĩkorwo nĩ endatĩinĩte andũ makũheage mũcene wa mũtumia waku no nginya marĩkũrehagĩra na nĩ ũkũigua nyingĩ. Nĩguo nimepitia na ici ciarĩ cia mũico rĩu ogĩte na nyahunyu ahũre. Ngĩmwĩra ũkĩra ndeto ciene no nginya cia mũtumia waku no nginya wambe wĩcirie ũgeciria kerĩ. Ũrĩa ũrakwĩra atĩ nĩ twaseparĩtire-rĩ atĩ nĩ ndaugire-rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkaga gũkũ ici weekend ũkaga gwĩka atĩa. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku-rĩ tokorwo nĩseparatire tene nĩ kũrigwo rigagwo ũrĩa tũngĩtigana wĩiguaga atĩa. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrakũrehera ndeto cia mũkango na ndirenda kũmenya ndirenda kũmenya nũ wakũhe kana nĩ mwanake kana nĩ mũthuri. Wambe ũrĩa mũndũ ũcio arakũrehera-rĩ either korwo nĩ mũhitanĩtie handũ arenda gũgũthũkĩria rĩtwa kana
nĩ mũhiki nĩ arakwenda arenda kũmenya kũrĩa kũrutia nĩgetha akwende Suwedra yothe wareherwo mũcene wicirie keri tondũ ndeto icio no ũrehe mũtumia ũmenye maũndũ macio makũreherwo matumaga ũkirie nĩguo respect ya mũtumia waku kana ya mũthuri waku niĩ ndingĩenda kũgaidia andũ korwo mũndũ nĩ arandikĩrĩria mĩcene ũkamboka ũgeciria keri ndeto icio nginya ũgĩthiĩ kũrĩ ndeto ũngĩheo ũkire nacio na kũrĩ ingĩ ũngĩheo ũkire warie nĩguo tena wĩcunge mũno andũ arĩa mohiki maingĩ mathũkĩtio nĩ andũ arĩa a close friend tarĩu niĩ ndiagaga tarĩu wiki ĩno ndĩrarĩ na mũndũ no ũgũrĩndĩ ũcio nĩ kwĩyonera areyoneire thimũ-inĩ mũthuri wake mararespectanĩte mũno no arakora message ya mũtumia ũramwĩta nini harĩ another friend of mine nake mũthuri wake gĩkĩo kĩao kĩathũkio nĩ makazi na andũ wao atĩ matiendaga mũtumia ũyũ rĩu mokaga makaria na mũtumia maria ndeteithia maria na mũtumia magatwarĩra mũthuri rĩu kĩhiko kĩu kĩhanĩte ta kĩrĩ na kĩkap ona rĩu ndeto cia nginyanĩrio nĩ njũru mũno rĩu gĩakwa kĩhaganĩrio ũguo na tũtiĩkaumana nake no respect ĩrĩa wonaga atĩ mũndũ ũyũ ukimenya mũndũ no akũheo ndeto ndũngĩmũrespect respect ĩyo ĩgathiĩ ĩkora ĩgathira ũgamwĩire rĩu ũthikĩrĩrie ndeto cia andũ na ũthiĩ gũikania na mũkagu tondũ ndeto nĩ ũkũigua nyingĩ nĩguo nĩ rĩrĩa wahingũra atĩ nĩ ũrĩetagĩrĩra andũ makũikaragia thĩ magakũheaga ndeto cia mũkagu rĩ nĩ magũkũhe na ngĩmĩra ũmenye ithuĩ twĩkĩte ũhiki wa kanitha kĩhiko kĩa bestmate itũ gĩathũkirio nĩ ndeto cia kinyanĩrio na ndũkũ-investigate kana ndeto icio nĩ cia ma kana nĩ cia mahe nĩ cia maheni tarĩu o wiki ĩno my friend yake mahikĩte thutha witũ thaa ici maraeka atĩ divorce rĩu mũthuri rĩu nĩ aranjĩrire ndeto iria ahetwo nĩ mũka atĩ hĩndĩ atwendagia polisi atĩ nawe warĩ kũna ndanjĩra ndeto icio ciakinyĩra mũthuri rĩ nĩ ndeto nditũ agũtũragia gatũraga tumaga kĩ ya kĩhiko tondũ ndeto icio nĩ ndeto ciarĩ cia tene nĩguo na still ti ndeto ciarĩ cia ma kuga atĩ nĩ ũranyendaga ti kuga nĩ twakoma nawe aca kana kuga ndingĩiga ũru ng'ania no athiĩ nani na fitini ndeto icio wathiĩ kũheana atĩ tũtũraga na mũndũ ũcio icio nĩcio nyingĩ cirathũkia kĩhiko rĩu kĩako kĩahana ũguo but I'm still strong tondũ niĩ ũndũ wakwa wa mbere ngetha Ngai ndacarĩ andũ akũrũ kũngĩra nĩguo na ndiĩ ndacĩra na rika rĩakwa rĩu ona ũngĩkorwo wĩna mathĩna mũciĩ-inĩ tiga gũciana ya age mate nĩ megũkũmeci makũkũmeci biũ na ndũgethe mũndũ wa kũraihu ndũgethe mũndũ wa hakuhĩ mũndũ wa kũraihu no toĩ mũthuri waku mũndũ ũtakũĩ mũno mũndũ ũtakũĩ arahe haha ndeto cia gwaku ici cigũthũkia everything nĩguo ndĩraigua debate rĩngĩ mũrarĩ nayo ya mũndũ ũrĩa mũndũ aingĩrire kĩhiko-inĩ gĩake nĩ arata aigua aingĩ matiga nĩ arata aka mũndũ athiria mũkĩhana tarĩ story cia bata mũno mũrari koguo mbia icio ngĩareterera aheo ndeto nĩgetha athiĩ agethe so ihiko nĩ ndithũkĩtio nyingĩ na andũ arĩa marathũkia na gũtirĩ kĩhiko atĩ gĩa kanitha na gĩkĩ kĩngĩ aca kwanja cia kanitha nĩcio njũru biũ hĩndĩ wa kanitha na hikĩte kĩhiko gĩa kanitha na nĩ njũĩ ndeto icio alafu ahiki nĩ wega mũndũ athimage mũndũ ũrĩa arera ndeto nĩ wamũrepagani nĩ aratakwa aingĩ nĩ arũme tondũ arũme nĩ hinya ũkaigua aingĩ magĩthiĩ kũheana ndeto by the way ndeto cia arũme ndũngĩcigua mũno no cia ahiki nĩ erĩ kana atatũ nĩmo makoragwo mahana ahiki nĩ kaingĩ mangĩruta ndeto cia kunja no ahiki ũngĩtuĩka wĩna ũrata wa ahiki nĩ ũkuona thĩna we watuĩka mecambu kĩhiko gĩaku gĩgũcambucio atĩ mũndũ ũrĩa wakorerera ũkahe ndeto na arĩa makoraga tondũ nĩ ndehagĩrwo nyingĩ-rĩ ũmĩraga wega kũmaintain kĩhiko gĩaku kana gũcekia kĩhiko gĩaku kira ũkire mũndũ ũcio onake gĩa gũgwetha agakwaga
mwageria gucukira hau eterera ndeto igire imeraga wa nigo kumashwa muramashwa tondu ndeto iria ciothe muragerera icio ciothe nigereire niguo rĩrĩa wa mashua ndeto ciaku ndũrĩaragia ndũrĩraga kila mtu niguo ucio nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũtũrĩre ũkĩenda ũthiĩ ũkĩmacuaga atĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩkinya we ndeto ciaku rĩaragia kila mtu mũndũ wothe ũrĩheaga na maũndũ macio mothe Ngai nĩokaga na mostly kũhoera ihiko na partnership ya kamĩhoyagĩra mũno so thikũ ici it is what thikũ ici nĩ kũũru ũrahe mũndũ ũcio agwetereire amũkinyĩrie tondũ nĩaramwenda nĩguo angĩ matirakena thikũ ici no Ngai ũrĩrũĩrĩra ihiko ningĩ nĩ Ngai ũrĩcirũĩrĩra thank you muno nĩwatukenia na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgũteithia kĩu gĩaku gĩtũre na maũndũ makome sawa nĩtwakena muno thank you very much ndakena na ona kĩrĩa kũingĩra rĩ aca cia ngatho thank you muno wateithia andũ aingĩ mũno nĩnjũĩ kũrĩ atumia maragerera ota macio ageragĩra na nĩnjũĩ nĩ maigua mateithĩka amen asante sana thank you muthenya mwega amen good we nĩ ndeto irĩkũ we waheirwo cia mũtumia waku ka mũthuri waku gĩikara ũguo ũkĩũria ĩgwathire atĩa kũndũ kũu hello tiga ndeto icio mũndũ ũcio ũreganithia na njĩra ĩyo nĩ atiganwo nake wachana nayo nĩ thaa 8 na ndagĩka 2 ende twambe tũikĩrie orohanini hello ndĩ mwega biũ Emma we wĩ mwega ndirĩ na wino cirakũhũra na reverse call nĩ atiga tondũ ti mwana nĩ mũndũ mũgima rĩ tigana nake rekeke niĩ biũ ũcio tigana nake Emma we nĩ ũgereire maũndũ maya tũraria ũhoro wamo niĩ ndoka gũkũ rĩ kuma Kandara rĩ okire mũndũ na nĩ mũtumia no na ndanjũĩ rĩ ragaithe wanje ngatana kwatĩrĩrĩ urokire kuikia mũirĩtu wa Kandara aronekana roho wa ũndahiũ haya ndio nginya mũndũ ndanjũĩ ya ndiamwarĩirie akirithia oro ũguo nĩ ndamũneire Ngai ũguo ithaceri ũraiga nĩma nĩguo mĩciĩ ĩkoragwo ĩhana na kuma rĩrĩa okire ndĩrakoma njikarĩtwo haha njikaire thĩ ngĩthikĩrĩirie na ndĩgua mũtumia ũcio aragereire maũndũ maingĩ nĩguo no Ngai nĩamũteithie asante mũndũ agĩgwĩka ũru mũnengere Ngai we ndũkeyũrĩrie ya ndiamwarĩirie tondũ Ngai akĩndeha mũciĩ ũyũ rĩ niĩ nderehire nĩ Ngai wandehire thengio Emma asante sana rathimo thengio ndakena thank you hello Inoro Manado Chohi. Vipi? Aje buda boss. Mimi niko fiti kabisa. Wewe uhana aje? Ndio kauli moja wewe. Karibu sana. Ona hora athi muthekeigo na umuthia kana ni akĩingĩra. Ya muthe ni yaingĩra. Ni njitagwo Kamete. Kuma mwena wa Ngataro Kajiado. Agode muthaki wa Puru. Good. Ona ndio wega story gwetha gũcangĩra hau we. We nĩ ciaku irĩkũ ciaheanĩtwo? Niĩ ndekire atĩrĩrĩ. Ndambĩte gũthiĩ wĩra Ũganda mũthako wa Puru kĩndũ 2015. Rĩu ngĩra mũtumia ndathiĩ mũthako wiki ithatũ. Rĩu ndiagĩthiaga wiki ithatũ ndathiĩ for 2 weeks. Rĩu ngĩcoka ndacoka na mũciĩ rĩ. Ndiakorire mũtumia. Na kwarĩ ũtukũ na nĩ mũtumia wa mũndũ. Rĩu ngĩcoka after 3 days ndĩrĩ mũciĩ rĩ. Atũmanire na mũhiki mũrata wa mũtumia wakwa. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Kametũkania mũtumia ũcio waku we. Ũhoro wa mũthuri wakwa. Haya Ekĩrigwo atĩrĩrĩ. Ũkũragĩria atĩa? Ota rĩu nandĩkwo na butho na andũ aya rĩ. Ndamũthire kahora. Imwahende tondũ ndĩraigua na andũ. Na rĩu ũrĩa ndĩraigua rĩ. Nĩ ũhoro wa ma tondũ ũkĩrĩ mũndũ wakwa. Nĩarakarire mũno. Akiuma agĩthiĩ. In like 3 months ningĩ agĩcoka.
Adamuria ndeto toni ndamwendera mundu very straight theory. Mundu wakwa kira gya vio. Tugitigana. Tukola ikitu miaka 8 atwaina mwana. Athi ona ikoiria atari ni akigeria kuhikai. Yoni ginana yezo kuje maundu makwa gya bag ni tone depression. Athi not depression nene kumeria dawa athi ntore date muthaki wega twa purure. Ya bakire mugene methako gitigana nayo ngiye kunywa joyi. Ana akinyira andu ngiona ca. Tore mutoyo wakana wathi na mbere. Ageria riu bina kwari ni ata tawera thaizo ne ma ya thaizo ni fafa. Kirema ni kigeria kumurira ginya ngamutwara raji. Akare gaginya irio. Onye gizoka ngirigone na kuri ndoni ndikwe atire bata ndikire kironda ngoro-ini yakwa. Bangite kiri gwathire. Ari ndakwa no andu amwe no ngithikiriria tu. Wagwa tuwe. Ni ukuona thina. Ukuona thina. Yani gutira ona weito ngiri na murata ndiraikania ri. Ugiye ndira nginya murata wakwa. Ado twaikani. Nima ni mbere ya Ngai. Waigua ndeto ciakwa. Batithikiriria ni uguo. Ani cia kudinge keigua. Niguo. Ado ugithikiriria horo wa andu. Ni andu matakenaga wina mundu fulani. Moragia mugatigana ri. Ate na kuria. Ndio hapa twatigana ri. Aikirio ni best ya brother yakwa. Haiya, mwatigana ahikirio ni best ya brother yaku. Na tukikarire ona matikarire muno maikae kindu ta mwaka na nuthu. Magitigana maisha ma mugutha nginya ndimwe ndimuteithagirie mwana akijende kwenda. Ndutha kana kauga koga 13 years mweri wa 6. Riu acoka riu ari muni maisha ma huko na ukurunga imwana akajiendo kwa stage ya uwe. Asokia hadi Saudi. Maisha ma mulipera. Pole sana. Dale ukwenda atiriri andu kaundu matamenyaga ri. Andu gakua ngoro. No keyumia kaitũ akaithi no keyumia ari maundu mothe no ungikorwo na kiundu ta kiu. Wendaga athi ukera arata riu toni nderaga arata ga story kau. Bakoya murata akwira atiriri. Kamito akinya nyumba uthio murumie. Akoroge yako kamete riu ona ni haritu hamwehere. Muherere. Noge yako atiri muwe kahideru. Eru. Riu mwenyewe ri. Wacoka riu ukeza division yaku uri ogwika. Ndona na ndio nginya ngaigua no ndege kiundu kiu ni ngapaki nguona ngamba ngathi. Ukamba ukeherera nguri. Nderera nguri no nginya mbia cia panda mutuma ya ngithiko uka kasarani ngoya ta mweri no kurira aria njoke muci ngacoka no kungia. Wanira wakwa ni mwito ni ta thaici umuthe ndi ofu. Riu tukambia mithako rucio. Riu thaikineria nginya thiko ithatu. Last week twaina ukweldo no turakihotanire wega. Niguo. Riu mithako ni kino riu ijuma rucio riu thaa 8. Gucoka nyumba riu ni mandi. No riu mundu ucio na freedom yothe. Ina thaa ingĩ akambia gũkũria atĩ mbĩ ũgũka thaa cigana no tũmaũndũ tatũ. Nĩguo. Rĩu ndacokia ngĩoya Ngai na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkanatũme ndĩcirie mũndũ ũyũ mũno. Na ndingĩenda gũkinya handũ atĩ nĩ ngwĩyũraga. Nĩ ũndũ wake. Atĩa. Andũ ũyũ nĩho ndigagwo ndirĩ maremagwo nĩkĩ. No ngĩhoya Ngai. Nĩguo. Na wĩyũmie. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Nĩma nĩguo. Tondũ rĩu na bado nona andũ niona kiugo ndaugire cohi witũ. Na noguo atĩ mũndũ ũhikanagia atĩ ũkaya mũtumia ngoro yaku yothe. Mwana wakwa bado. Nĩguo. Mwana wakwa niĩ mũtumia ndĩmwe 20%. Mũtumia mwana 50. Ndĩtigĩrie gathate ga kwĩgitĩra. Nĩguo. Asante. Thank you mũno mũno. Ndiye ngena baba. Ona niĩ ndakena nĩ wa kĩrĩa njega. Nĩ tũrĩ yaragia mũthee. Thank you mũno ndakena.
Asante sana, reke tumaigue. Thank you. Thank you. Haya, muthuri ucio ne atuhe wega muno. No ningire kengwire. Kengutaragirie ngakwira. Kenya bengo thakire rwimbo rwe hano ruthikiririe wega biu ni rwa Ndemethi.
yes rwimbo thaka muno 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 rwitagwo marire njaro ndukamathikirerie tondu ungimathikiriria ungituika ni ukumathikiriria ni wona thina ungituika ni ukumathikiriria is very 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 bad uria kuona ni ukuona thina munene. Thank you very much, asante sana thengi ni gwitikira gutwarithania na ithuĩ thaa 8:15 na turathie wega muno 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 turathie wega na thengi ni gucagura inoro thengi ni undu wa gukorwo ugituthikiriria kuria guothe uri. Thank you very much, nitukwendete muno. Tabarira ni aracuria ni kiroko kiega thengi muno muno muno. Sakeja arajira no atuthikiriria ri haria hagithae haria hagithae ri ni hakuhi na handu hetagwo Mwenda Andu ni area ya Mwenda Andu aranjira mitambo-ini muno muno atuthikiririe very nice. Thank you muno muno Sakeja wi kitugeithanirie kuria kundu gugwitwo kwa Haraka Junction kuu guothe tugeithanirie kuu ni tugukena. Asante, thank you very much, asante. Gugu ni kwa Inoro ni muciĩ wa Ũtugi na Otana na turathie na mbere na guthikiriria tabarĩra ya Racũria njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth. Ndĩoria atĩrĩrĩ, nĩ mũcene ũrĩkũ ũcio waheirwo wa mũndũ waku kana waku ũkĩheanwo waũthikĩrĩrio nawe ũkiuga hei niĩ reke ngwĩre ndiĩ ndaigua ndeto ta ici? Werirwo atĩa by the way? Waiguire atĩa? Nĩ ndeto irĩkũ icio wakinyĩirio? Aca mũndũ wa receive tafadhali tiga kwĩganithia ma ndũkĩganirwo rĩu kũigana rĩu cimetosha iyo. Ndingĩhota kuoya thimũ ya receive, ndingĩhota from this side, ndingĩhota. 0722 200 720 200 720. Ndĩoria atĩrĩrĩ, nĩ mũcene ũrĩkũ ũcio waheirwo ũkĩheo mũcene waku kana waku ũkĩheanwo wĩikaraga ũguo wa imagine ũkarigwo nginya ũkuga atĩ hello Inoro? Hello. Yes, wĩ mwega? Karibu sana, turaria nau? Uraria na Peter Wainaina. Karibu sana Wainaina witũ. Rĩu rĩ gwathire atĩa Wainaina? Rĩu gwathire atĩrĩrĩ. Bali mwaka wa 20 20k 207 na Wainaina utige gwithikiriria radio-inĩ tafadhali. Ambe ũmĩeherere wikare haraihu nayo. 207 gũgĩthiĩ atĩa? Nĩgwokire classes kũrĩa gwitũ. Classes yoka rĩ. Twakiumire mĩciĩ tũgĩthiĩ. Niĩ ndokire mwena wa wambia tũgũka Karaũ. Kuma Karaũ nĩtwokire na ciana citũ. Ciana ciakwa ndarĩ na tũirĩtu twĩrĩ secondary. Rĩu tũu ndahithirie kũndũ gwĩtagwo Rongonoti. Rĩu ndahithia Rongonoti rĩ, na niĩ ngĩcoka ngĩona wĩra Thĩka. Rĩu ngĩgĩthiĩ Thĩka. Ndaikara Thĩka nake mũtumia wakwa ndamũtiga Karaũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũcarĩria ciana citũ irio rĩ, tondũ kũrĩa twatwarire ciana kwarĩ kwa mũrũ wa nyina rĩu mamawe wa ciana. Rĩu mũtumia nake aikara Karaũ nĩ acokire akĩona gwitũ nĩ kwagagĩra. Ndagĩcokire mũciĩ. Rĩu na kũrĩa rũgũrũ. Rũgũrũ. Rĩu agĩgĩcoka mũciĩ na niĩ ngĩtigwo na ciana rĩu ndĩcicaragĩrie kĩa kũrĩa ndĩ Thĩka. Ngatwara Rongonoti. Rĩu nĩ twatũrire tũgĩtũra. Ciana ciakwa ciarĩ form 2 tondũ kũrĩa ciakĩninĩte form 1. Nĩ airĩtu erĩ. Ngĩgĩthiĩ na mbere na gũtwaraga irio weekend. Ngatwaraga irio nake na kũrĩa rĩ. Kĩmwĩra nake akĩgeragia gũcoka mũgũnda hanini. Agĩcoka mũgũnda na nĩ ciana gũkũ ngĩthomithia. Iria ciarĩ secondary ikĩnina form 4. Ningĩ ngĩingĩria ingĩ igĩrĩ. Ndĩ kũu cibu wa kũrĩa gwitũ akĩnjĩra ĩgĩcokia ciana na kũrĩa. Tondũ rĩu nĩ kwagĩrĩte. Gĩcokia acio rĩu makĩingĩra nao form 1 kũrĩa. Na waya kamwe gagĩthiĩ college ya natharĩ. Nako kau kangĩ akĩnjĩra kalenda designer ya gũtuma.
amenya ngikimeka ati kothi icio ndaikara ndiri okuu thika ndainuka ri ngeragwo my sister ndari na my sister uria tumanite thutha akanjira na tondu ureka ati gwaku ni gwacokirwo ni mundu haya riu ngika ati muthenya umwe ndathi kuona mutumia riu na kuria ruguru ri umagaragio ni mundu aketa mundu akanjirwo uguthie na ng'ania ngiumira haria bara haria ndiroera bara nigetha ciindware ngoe nyumirio na minjoe ngari ya kabenguri acikuruka gitari ri kumbe mundu anyumagaragia agacoka mucii haya mundu uyu wa nduthi mundu uyu wa nduthi ona ndekundehia na ni riu ndoigua na guku ni rutha hoete ngiinuka ngacoka ngathie ngaikara ningi na ciana tondu rakirora ciana na kuria no irathoma iria ingĩ aina rĩ nĩwamenya anjĩrire mũrata wakwa nake ũngĩ andĩkĩtwo ona gũkũ kũndũ gwĩtagwo Keno ainũka akĩrwo nĩ mũtumia wake mũtumia wa ihinda rĩ araugire magacemanĩria buremu-inĩ nake athiĩ ngĩinũka nake athiĩ nĩagĩkinyire mũthenya gĩkiuga rĩu reke ninũke thiĩ ngone rĩrĩa ndainũkire rĩ ngĩkota mũtugo ndakinyaga hwainĩ rĩu rĩngĩ ngĩmagario mũthenya ũyũ ũngĩ njoke mũndũ wakwa akĩnyumagaria ndakinya rami-inĩ rĩ ngĩmenya nani ũmũthĩ nĩ mbura ĩkiura ngĩaga ngari nake anginya rami-inĩ githĩ ndagĩcokire anyumagaragia kĩndũ thaa 10 nĩgetha ngĩone ngari cia ũtukũ ndare ngĩũka mũthenya ũmwe anyumagaria ndaga ngari rĩ ngĩmenya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩgĩikara nginya kĩndũ thaa 2 thaa 3 agĩũka mũndũ akĩnjĩra reke inũke akĩngua akĩnjokia mũciĩ ndakinya mũciĩ rĩ ngĩkĩingĩra gwakwa ngĩmera nĩ ngari nĩ ciagire no nginya ngĩcoke tamaka kĩndũ ta thaa 4 kana thaa 5 ũguo cia ũtukũ rĩ igua mũndũ ũrĩa nũ ũcio akiuma kũmũhingũrĩra nĩ ngĩrorera ndirica-inĩ yarĩ mwena wa bara auma nja ngĩigua mwĩra atĩrĩrĩ na nĩ gũkirwo na nĩ ndĩ thutha wake ndaranyona nĩguo ndamũririe nũ ũcio ngĩnjĩra onake ndoĩ nũĩ no nĩ mũndũ aigua rĩu rĩrĩa ndarorire nĩ ngĩona nĩ mũndũ mũraihu ena cati ya hoiti thĩinĩ ena kagoti kena ngũbia rĩu ndonire kara-inĩ haya ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ ũndũ ndĩgĩkoma rũcinĩ ngiumagara rĩ kumbe nake nĩamũhũrĩire thimũ atĩ mũthuri nĩaragire ngari gũkorwo mũtware mũcemanio mũtware rĩu ngiumagara ũguo ningĩ ngĩcemania nake akĩnjĩra kũthiaga na kũrĩa mũrĩmo no twagĩcemania ngĩmwĩra njokia tondũ ngĩagire ngari nĩakĩnguire na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ ngĩhaica ngari cia tene ngĩgĩtinda mũthenya ũcio ngĩũka alafu kĩndũ 2016 rĩ nĩtwaheirwo mbeca cia kĩrĩa cia IDPs ona rĩtwa rĩake rĩakĩrĩ o kũu ngĩhũrĩra mũtumia ngĩgĩũka tũgĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a tũkĩoya mbeca rĩu rĩrĩa twacokire gwathira hau rĩ githĩ ndakĩinũkire tũgĩgĩkinya nginya 2017 mweri wa mweri wenana tũgĩthiĩ gũikia kura rĩ harĩa Thika Barracks rĩ tukĩgũthwo nĩ mbathi ya ikamba-inĩ ndakuĩtwo nĩ nduthi tũgĩthiĩ gũikia kura rĩu
gicoka ngikio ni andu akura makiuge no ndikura ngithithio kura na ngigicoka ngigicokio o mucii tondu ndomirite ikora my brother hau wetagwo wore akindwara thibitari kuma hau githe yakiremwo nĩ kĩrĩa nĩ wĩra ngĩheo wĩra rũtha rwa gũkĩtiga wĩra rĩrĩa ndakinyire mũciĩ-rĩ Kamaka mũtumia anjĩrire nĩ gũthiĩ arathi haiya agĩgũtiga tũkĩanjia cira rĩu tũkĩgucania nĩ gwa cibũ nĩ atwarirwo nĩ a mama gwa cibũ nĩ ndwarirwo ũrathiĩ gwa cibũ kwa borithi na hatirĩ kĩrĩa tũrorania no rĩu arenda one gacĩra ga gwĩka atĩa gakweherera acokire ngiuma nakũu nĩ ndakĩmũgũrĩire ng'ombe tondũ he mũtumia ndaikaragĩria mũciĩ kũu Thĩka arĩ UK akiuma UK nĩ okire akĩhe mũcara wa mwaka mũgima na agĩka atĩ nĩ ndarĩ na ngũkũ ndarĩithagia akĩnjĩra ngũkũ icio ndĩmwenderia ngũkũ ciarĩ ngũkũ 80 akĩhe ngiri 70 nonganĩire na mũcara wakwa ngĩgũrĩra mũtumia ng'ombe rĩu thutha wa gũikara ng'ombe icio nginya itiagĩciaranire rĩu ndainũka rĩu ndarenda project ĩno ĩkorwo nĩ itũ nake arenda ĩkorwo nĩ yake Kamaka nginya ng'ombe ahire ng'ombe ndawa o nduĩke nĩ niĩ mũru atĩ ũrĩthambithanagia na njera tũgĩikara na kahinda tũgĩikara finally twacira mahĩtia moka kũrĩ we akĩona atĩ ngũtũra ndĩmwĩraga o njokagĩra kaũndũ karĩa Kamaka etereire thiĩ handũ mũgũnda na hĩndĩ ĩyo mũgũnda ũrĩa ndĩrathiĩ-rĩ tuge kĩndũ mwaka wa 2000-rĩ he mũirĩtu he mwanake twaikaraga nake gwakwa nake mwanake ũcio-rĩ nĩ ndonaga mahinda mau tũikarĩte nake-rĩ tũkĩona nĩ wega tũmũcarĩrie mũhiki atigae gũikara o ũguo rĩrĩa twamũcaririe mũtumia ningĩ agĩa mũtumia ikara-rĩ augire mũtumia ndekũmwenda mũtumia nĩ ndamũcarĩirie nĩ wakwa mwanake na mũtumia endana nĩ aciarĩte kana kamwe nena ndengĩ Kamaka athire agĩta baba wakwa na ithe wake akĩmwĩra arenda kũhe mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio anjokerie rĩu nĩ woĩ mwĩnake nĩ woĩ ũrakũgia tiwe ũrangia nĩ ũngĩ no ũrĩa tondũ nĩ erwo ũguo-rĩ akĩnjĩra ũyũ mũtumia tondũ nĩ ithuĩ twarutire mbeca tũtigũte tũgĩtũra nake finally nĩwamenya ndarĩ na airĩtu atano ndirĩ kahĩ ũrĩa wa mbere athiĩ woire ũyũ ũngĩ ũrĩa wa mbere ndathiĩte no nĩwe aranjĩra njoe ũyũ ũngĩ tũtigũte amenya atĩ twahota kũgĩa bahati tũgĩe kahĩ niĩ ngĩkĩoya mũtumia tũgĩciara nake kairĩtu rĩu wĩna erĩ ndĩna erĩ nginya ũrĩa wa kũheo nginya ũyũ wa kũheo nĩ agĩa kana kangĩ no ti gakwa nake aikara na mũthuriwe no maragiana mũinga toka gwakwa ningĩ akamũgĩra rĩu nĩ hagĩkinyĩra handũ tũgĩkĩgĩa mwana ũngĩ nake ũkĩgĩa rĩu mwana ũngĩ na ũyũ wa kũheo rĩu wa kũheo ngĩgĩa mwana ũngĩ nake tũgĩikara kĩndũ 27-rĩ cio-rĩ mũthuriwe nĩ arwarire agĩcoka agĩtwo akĩmũtiga twagĩa mwana nake nĩ acokire agĩthiĩ akĩgĩa
agicokio nĩ mũthuriwe mũthuriwe akiona hatirĩ na itherũ nĩ gũtunywo mũndũ akĩra mũtumia wake rĩu maikara nĩ makĩgĩire ciana ingĩ rĩu na karĩa plus rĩu karĩa gaku plus karĩa gakwa no nĩ hakinyire handũ mũtumia ũcio nake mũthuri ũcio agĩkinya handũ akĩrwara no atanakua akĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ rĩu endire mũndũ ũrĩa gũkũ ingĩgũtigĩra no wĩ ithe wa Ruthu ũcio nĩwe ũkarera ciana ciakwa haiya rĩu ũgĩkĩmuoya officially rĩu rĩrĩa akwĩre ngĩoya mũtumia officially na tũgĩikara nake na tũkĩgĩa na kana kangĩ 29 nake mũtumia wakwa rĩrĩa amenyire agĩthiĩ kũheana ndeto kũrĩ andũ a nja rĩu arata ake akĩmwĩra rĩu haha rĩu nĩ hĩndĩ weka atĩ werega ndeto icio piũ auga ndũkwenda na nĩ tondũ nĩ hakĩrĩ kĩrĩko na nĩ twakĩrĩkanĩire nake na nĩ ngĩmenya nani ciana ciakwa ndigũte no nani ndigate rĩu hau nĩho mũtumia anjĩrĩirie ngoma cia kũhe ng'ombe ndawa ng'ombe igĩkua akĩanjĩrĩria kwĩndwaraga gwa cibũ borithi gwa cibũ borithi o ũrĩa erirwo nĩ cibũ-rĩ ona thi borithi noguo arerwo ainarĩ no amenye augire we nĩ gũthiĩ nĩathire na nĩ ngĩtigwo na mũtumia ũyũ ũngĩ na ciana ciakwa ciothe no rĩu thĩna he andũ a metagwo nyumba 10 na amwe no mamũincaitagwo na hĩndĩ ĩyo athiĩ andige rĩu ningĩ airĩtu akwa othe ndĩahiku na kamwe marahĩtanĩtie na mũthuriwe acoka kũrĩa atĩ rĩu ningĩ erwo oke aingate nyina ũyũ mũnini nyũmba ya kũrĩa rĩu nyina aikaraga tondũ nĩkuo mũciĩ wakwa-rĩ atĩ aingate nyina mũnini we acoke kuo yoria cibũ rĩu acoka kũu egũtuĩka mũtumia wakwa kweri ũcio ti mwarĩ guo mwarĩ wakwa aume kwa mũthuriwe arutwo kwa mũthuriwe oke atĩ aikare kũu gwakwa ndĩramera hau hatingĩthiĩ ũguo ũcio-rĩ korwo arokire na njĩra ĩngĩ anjĩre kĩrĩa auma kwa mũthuriwe twarĩrĩrie mũbango ũrĩa ngũmũbanga no rĩu tume kwa mũthuriwe oke agũikarĩrĩre hau oke anjikarĩre atĩ arenda mũgũnda na ti mabati agĩũka namo atĩ ndĩmuonie harĩa gwaka aingate nyina mũnini acoke kũu no hoke ũguo kweri ndaigua ndĩramwĩra na tondũ nyina nĩ athire na kamwana kamwe nĩ twacokire tũkagĩa kamwana nĩgathire na nyina ngĩmera rĩu kau nĩko gagoka kũgaya gwakwa airĩtu aya akwa njiarĩte no ũyũ erĩ-rĩ kamabange mũbango-inĩ wakwa no ti kogoke ndĩkabangire thengiũ mũno nĩtwakena nĩ kwaria nawe reke tũhe angĩ thengiũ na pole sana nĩ marĩa ũrakĩgerera asante hei ũcio mũthuri nĩ agereire maũndũ wereke ngwĩre macio nĩ maingĩ we nĩ maũndũ ũngĩgerera nawe ũrie Jehova mwathani kaĩ warĩ na mũbango ũrĩkũ wakwa hello yes wĩ mwega Yeti na urujitagwo kama ndikira wakiri mwana ifasha. Karibu sana nganga witũ. Ewo dole igikale. Ni no bugaizirie na ngwire nyambe thikiririe wega. Menye kiria mwakiarĩrĩria. Thank you nganga, asante sana. Thank you very much. Thank you. Turarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũcene. Nĩ mũcene ũrĩkũ ũcio waiguĩte ũheanĩtwo waku kana ũgĩkorwo ũgĩũka ũkĩrwo mũcene ũyũ mũthuri waku ekaga nĩ kĩũmbani atarie ekaga ũũ turarĩrĩria ũhoro wa mũcene wahetio wĩgiĩ mũndũ waku mũcene ũcio waheirwo wĩgiĩ mũndũ waku ũcio wakũmakirie mũno nĩ ũrĩkũ mũcene ũrĩkũ ũcio wahetwo wa mũndũ waku gĩkũmaki ũrĩa ũtarĩ wa maka warĩ mũcene ũhana atĩ ũcio
wa gumakirie niki 0722 720 720 itigitie ndaika iro 25 ihande thaa kenda. Niguo nie jaririe kimera giki giakwa niguo githunduke ndokira ndi nawe tikio niguo nie jaririe kimera giki giakwa niguo githunduke kimera giki ni giakwa kana ndagikoma ona ngaga maciaro no itarire ndakarĩria nĩ gĩakwa tũhingũraga mawĩra twĩna mwĩhoko atĩ nĩmekũgacĩra no magagĩthũka tũhingũraga mawĩra twĩna mwĩhoko atĩ nĩmekũgacĩra no magagĩthũka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa maciaro no itarĩre ndakarĩria nĩ gĩakwa kĩmera gĩakwa nĩtũtagĩrwo mawĩra twakinya matuona matũrora gĩthithi magatũcokithia nĩtũtagĩrwo mawĩra twakinya matuona matũrora gĩthithi magatũcokithia kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa ndagĩkoma ngaga maciaro no itarĩre nĩtũhandaga mĩgũnda kwanĩimba igakũra no citũ cikoma no nĩ ndakarĩria nĩtũhandaga mĩgũnda kwanĩimba igakũra no citũ cikoma no nĩ ndakarĩria kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa ndagĩkoma ngaga maciaro no itarĩre ndakarĩria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma ngaga maciaro no itarĩre ndakarĩria nĩ gĩakwa biacara iria cikwĩte Ngai nĩarathundũra mĩciria yagĩte thayũ Ngai nĩarathundũra mũrimũ ũrwarĩte mũno Ngai nĩarakonia ona nyũmba ĩyo hingĩirwo nĩararinga kĩama kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma ngaga maciaro no itarĩre ndakarĩria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma ngaga maciaro no itarĩre ndakarĩria nĩ gĩakwa yes ũyũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Tess Praise rwĩmbo rwĩtagwo kĩmera rwĩmbo rwega mũno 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 rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 20 yes thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 20 ndĩroria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu by the way werirwo nĩ mũndũ mũcene ũkĩheo mũcene
ukiheo mucene ni mundu waikara uguo ageria guthikiriria nyoka rigo ni ate waheirwo mucene uriku ucio wigie gwaku kana waku. Hello niwe njetereire unjaririe ndagika icio 20 kamwire twambiriirie kwarahurana. Waheirwo mucene uriku? Waheirwo mucene uriku? By the way 0722200720. Hello ino we mwega? Ndimo muno karibu sana. Thengio ni Johana wa Moroi. Thengio Johana. Uwe nyida nagira maundu macio riu we ni atia kwerirwo Johana witu? Akwari akwera ni mutumia we mutumia le mukuwi na kiremba kwanja akero tiwiri atwako ati rira zitakwao ri atwako aigo andu twina mundu nyumba thini uko uko kile mutumia kwa tiri agwikwira uko ari kwira yende utuko ari murogi ikimura tiriri wenda wegari imenyerere tondu weri ni muci waku urathukia tondu wa mbere umenye tiriri ithi andu mekuona gwaku ni kwathi na mbere kana makona wina kio no mende muno muria mungitiga na mutumia waku nigetha maundu makwa tiguthi na mbere macoke na thutha aya ni owo ni jere tu ikarangite ni kya coka kiro tiriri no akira tinda dita we kana hindira dita we rari akiro ni jati dinai haya akimuria tiriri ni ndi murimi akimwira tiriri anu ndi murimi ni magawaru na nini maga karati ina nyeni mugunda asoma cia kore moka kugura guku gwakwa no atumia na ireti niguo ngamuria tiriri weno uyu uguo ni rana yewe guku ni menya ni kuri customer coka kugurira guku uguo hindi rotika kwanyu ri ndaga ngenderia akijasi no ngenderia atondo nora dina ikure adia dina ikure dadi we dina iki umenya kana hii ya dadari nao no customer yako na ni umenya hii ya dadari nao no ni kazi ni yako atimwira tiriri we shuga muci wa kuthukio na kada koje no gakiuga tiriri atumia menda we ni ure kiuga atumia menda we gari ni matia gutika gutua ngocia okiara kiara ita kira kia maguti ati andu aria maguciragia ruma makure magoka magutukia maundu matari mega ana ko iguragira mundu wothe ngoro ya ndaga ngamwira tiriri mundu wothe uri kurehero maundu wothe uri kurehero ri abaturi mundu bacio rero mundu wothe muturia arenda nawe na gukora hihi ni guciatara wiciria maundu mega maundu mega kana hihi kuna monete we ni urathire kumwaku ni kwari na mbere umenda magucokia makinya mangi na thutha nigetha guture hau omathi makwatukite niguo anina coina nira ni ndakwite story ya mutumia uria ndakwire ni ndakwite story ya mutumia wakwa uyu wathite kwa gacoka guku gwakwa mtoro wa mwandu na muthuri na akaria icu haya ndaririkana rugano ruu ni kurika rugano ruu na no mutura-ini nginya riu nini kureria ndakwira ni athurire macemanagia na maundu ta macio ri rire mundu ni andi eende akehinya mundu wa tondu wamena ucoke wimene aku no aharagana niguo riu nie njugaga ni hakwa njugaga atiriri muthuri na mutumia kana mutumia na muthuri
yemenyerera muno tondu mahinda ma turi kwanja mahinda moru muno tondu mundu rothe uraguthindikania no mata waku niguo nima na ona andu anyu ni ukora kwina ngeni kimenda guguthindikania riu kukiuga atiri mundu hinya na mundu emenyerera muno na mundu uracera na kekeme akamwimenyerera muno thank you muno Joy, ni asante sana, thank you. Asante. Haya, 0722 720 0722 200 0722 720 nä kå rä kä rä ria ndenda tå rä kä rä rie ndereti yaku ngä mä iguaga 0722 200 hello kwä Cohi nä kwega må no mama eci å rä å kuo niä ndä o kuo å horo wa matukå ti moru nonga waku nä wakwa nä mwega ndiä na kaå ru ona ndereti ciaku no ngoretwo ngĩcigua na ngacokeria Ngai ngatho tondu nĩ ũtũmagĩrĩria mũno thengio mũno mama eci asante sana rĩu ndiagĩũka ndereti ũhoro-inĩ ũyũ wanakanyuĩrĩra gaka kwĩrio nawe harĩ handũ twakanyuagĩra tũrĩ aingĩ ũnini-inĩ witũ rĩ macibũ nĩ marĩ na hinya mũno koguo athuri aitũ kũrĩa marutaga wĩra rĩ cibũ angĩ arakaririo nĩo nĩ amahũrithagia transfer magathiĩ kũndũ kũnene mũno rĩu cibũ ũrĩa warĩ itũra rĩrĩa twarĩ rĩ ta makataimaga athuri aitũ matarĩ kuo agecerithia haya ĩ tondũ rĩngĩ nĩ arakĩmenya rĩrĩa mũthuri atũmwo wĩra nja rĩu twarĩ na mũnyaka mũno twana twĩ tũnini tondũ mwana mũnini mũndũ oka eritĩrĩria gwaku ndũĩ no gũkĩria mwana ũgagĩtua rĩu mwana nĩ arĩra ona no mũkunye nĩguo akĩrĩre mũndũ ũyũ hathie no rĩu harĩ mũtumia ũmwe mũrata wakwa rĩu cibũ nĩ amũkire njĩra njũru mũno tondũ mũthuri we ekĩte ũguo nĩ twaheagwo nyũmba rĩu cia kĩrĩa cia thirikari no rĩu mũthuri agacoka nĩ arakĩrĩ house allowance cibũ amenya rĩu agĩthiĩ akĩra mũtumia ũcio mũrata wakwa atĩrĩ warega maũndũ maya ũyũ mũthuri waku ona ti transfer ũyũ nĩ kũbutithia ngũbutithia na tondũ twakĩrĩ house wife gĩtiribũ-inĩ kĩu anga mũtumia akĩororoa ngoro na haha aroroera ngoro rĩ cibũ ũyũ no aramwĩra atĩ na mũthuri guo harĩ mũhiki ũmbĩte kambĩ ũguo nĩ wona rĩu nĩ arera mũtumia ũhoro wa mũthuri we arabu rĩu haha no arathoga rĩu ũhoro rĩu wa mũcara wa mũthuri we nake mũthuri we nĩ aheirwo ũhoro wa atĩ no nĩ moĩ cibũ nĩ okaga gwitũ ahiki arĩa twarĩ ahiki anini gũtirĩ kũndũ atokaga na hĩndĩ ĩyo tũtikĩrĩ na arĩ 20s tondũ twakĩhikaga tene ithuĩ nake cibũ ũyũ nĩ mũthuri wĩna mĩaka akinyĩtie 50 haiya nĩ gathee karĩangĩte kerekeire pension nĩ ona ciana ciake ciakĩrĩ ngũrũ gũtũkĩra no rĩu mũtumia ũyũ rĩu nĩona hihi handũ ha mbutĩrwo mũthuri rĩ anga ũhoro nĩ ngwĩtĩkĩra nake mũthuri harĩa atũmĩtwo wĩra rĩ akĩbanga rĩu gathandũkũ gake wega mũthuri we agĩtua rĩu nĩ agũgĩthiĩ agĩcoka agĩkora cibũ nĩ hĩndĩ rĩu gĩikĩirie mũtumia mĩstari nĩ hĩndĩ areganithia nyau ngũrũ nayo nĩ endete kũrĩa kani ũguo mũthuri ũcio ona ndaringaringire mũrango nĩ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ mĩrango ya cuma nĩ kũnyita kĩhiga kũringa ũgatuĩka ngũ akahĩtũka naguo ahĩtũka naguo rĩ gathee mũnyaka rĩ guo gatiakĩrutĩte ciothe nĩ ragĩhotire gũcomoka iria ciarĩ mwĩrĩ reke kũgĩe haro thĩinĩ wa nyũmba
ni manama ni tondu the following day ni ndathire kwao ngĩrĩtwo rĩu nĩ ciana ciao tũtiarĩ compound ĩmwe gĩthiĩ ndona haro teo mũtumia na mũthuri kũrũa haro ya gũitana thakame haiya agĩcoka rĩu harĩa rĩu mũtumia hanire rĩu nĩ aremwo nĩ kũrũa rĩ akĩambĩrĩria kũhera rĩ mũthuri akĩnyita nguo ciake gũcitheca na kahiũ cirĩ hanga-inĩ agĩtarũraga amwĩrage ici ti ciake kwendaga nĩ ũkuona ũrĩa ũrĩ smart hĩndĩ ĩyo nĩguo twekĩraga tifoni nĩguo tifoni ciarĩ igũrũ gĩtarũra nguo agĩcoka akĩona hapana ici nguo rĩu ndihota gũtarũra ciothe nĩ nogire nĩ kũmũtia ngũmundia agĩciga hoba rĩu atĩ acitĩrĩrie maguta ma tawa mundie wana natuo nĩ tũkorirwo rĩu nĩ tũnenanene tũkĩhitha ibiriti ciothe koguo nĩ wona rĩu ndamundirie nguo ugaga mũtumia no aramwĩra ona tondũ rĩu ũrenda kũnjũraga ona niĩ ndĩrakĩrĩtwo he mũhiki mũrĩndũ gũkoragwo harĩa mburoti mũthuri akĩmwĩra rĩu kwanja ici nguo ciaku mũtwarĩra mũhiki ũcio na agĩciĩkĩra ithandũkũ haiya yũkai na agĩtwarĩra mũhiki ũrĩa rĩu aratahotithie rĩu niĩ na mũthuri wakwa nĩithuĩ twarĩ close cira ũcio twageririe gũcira nĩ ũraciri aca nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ngiu ke ngwĩre ndeto cia nginyanĩrio nĩ njũru tondũ kapu ĩyo na nĩ tene ndĩrakwĩra ũhoro wa arĩ 80s andũ acio marahurũkire mũtumia ahurũkire December yake 2023 na mũthuri December ya 2022 mĩaka yao yothe maratũire mekuanagĩra tondũ ndimenyaga nĩ roho ũrĩkũ wamanyitire wa kwenda gũkinyĩria ũhoro niĩ mbara ĩrĩa yatũraga mũciĩ ũcio ya gwĩkũanĩra nĩguo rĩu ona twakĩmeraga ai andũ aya nĩ mwendanĩte mũno ko mũtiendanĩte nĩ mũngĩanatigana matiratigana maratũra haro ya affectire ciana ciao ũru mũno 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 rĩu ũkonaga ciana ici nĩ ta cirĩ na guoya njuge nĩ ũhoro ũcio wa andũ gũkinyia ũhoro ti ũhoro ũkoragwo wĩ mwega aca korwo mũndũ ahotaga gũthikĩrĩria nĩ ta wega makĩria ũgaciaciumwo ũgatigana nacio tondũ ndio ũhoro ũrĩa wagĩkinyĩtio rĩu hau warĩ wa maĩ no rĩu ndageragia kũrora mũnyaka ũrĩa waimire kũmenya-inĩ kwao ngaga nĩguo ũguo ingiuga mũndũ ona akinyĩria ũhoro eyũria atĩ ũhoro ũyũ nderwo rĩ wona ndathiĩ kũhara ũhoro ũyũ nĩ ũkũng'una tondũ rĩngĩ maũndũ mangĩ matirĩ njĩra tondũ tohoro twagerire gũciga ũkĩrema na aciari ao magĩũka ũkĩrema tondũ gwatuĩkaga rĩu erĩ nĩ ngiuti mohanĩre rĩu ingiuga rĩmwe anga nĩ ta wega mũndũ gũkĩohagĩra mũndũ wake ona ahĩtĩtie tondũ ta wakwa nĩ ahĩtagĩria mũno no niĩ nĩ ndatuire na ngoro yakwa kũmũrekagĩra na nĩ ũhoro wa mũndũ gũka kũnjĩra aramuonire niĩ nĩ nderaga mũndũ niĩ ndingĩkũrĩha wĩra wa CID gũthuthuria Ngai enda kũmenya nĩ ngamenya na Ngai anareka amenye no rĩu njuge ko kwahotekeka ndeto cia nginyanĩrio andũ matigane nacio gũtirĩ ũndũ iteithagia nĩ gwakũra ciakũraga na ũhoro ũcio rĩu ndĩndagũkinyia hau asante sana thank you mama Esi asante sana thayũ na wanaraceri othe mamenye no ndĩmendete thank you bũrorogera thayũ mũingĩ biũ onawe ũndũ ũmwe asante hei ndeto ici reke ngwĩre cio nĩ ndeto ndikandikĩru ici nĩ ndikandikĩru mũico nĩ andũ nĩ marĩ SB Jagger
ugira agokoma gogetia matakathi nore uwa kwandira korairete ingera ni gutugwo na kunanio kuva iweli uwa kwandika nyaka nore yokienda guka kwina mwene nasario kiwa kungethagia nake ninyumete rigio ndi muthuri MC JC Igeria Dayo Wadite Kiona soswa kemadha ugatuka Elete kinyangari ya yeduka Atumia ratake na tataduta Magere kuwa menyonda na kuga Kufa iwe liwa kuandika nyaka Torero kienda guka kwina mwene Nasario kiwa kungethagia nake Ninyumete rigio ndi muthuri Johnny wa Fortress Itheria itiliani Mix Kenya Mira Akine gura jokie guoko Ingenda gukinyia thaina tugoko Okinya menye uria gwakwa gwatinda Ona mwene kuongo igua ngimumisa Kuva iwe riu gwakwa nikanyaka Torero kienda guka kwina mwene Nasario kiwa kungethagia nake Ninyumite rigio ndi muthuri John Steve Itra Isaac Wewe Kiario Dagestani Yona Kiara Kiatoki Dani Neil Johnson Yona Tegojo Mureidi Wakwero Studio 56 Dani Asante Tomes Omala kuhana ate Iko holiday Kwamukira rwimbo wa Mona Merero wa Samiro gunaisaidia ndung'uthi mweni yako tesikiza tune hura star 860 star 282 hash Matororaga magatugia makarigoto koimerera ko Indondo wa thina uria twinaguo ewona wa Mona Meresi voice uria ciari ito matakinyire Ngai negoto matokinyeko Kwamukira rwimbo wa Mona Merero wa Samiro gunaisaidia ndung'uthi mweni yako tesikiza tune hura star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto
kwamukira rwimbo wega wa Ngairwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo wega wa Ngairwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash o tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangathi mũkinyanĩru macokio na mawoni maku nĩ mabata mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ no twende kũigua mateta ona mawoni maku mũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inooro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inoorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732169000 twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndwanoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Inooro ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ aigire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio gũe ngoche nĩkuambia mama kamũnja gũkoma cirika. Cirika matirandwara wega ngũthomere ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega ona mũrũkairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
kira odari ndio sioke atakuja ya nyumba oradire ajige iguru ando mondo wabe kuona atakuja ya nyumba oradire ajige iguru ando mondo wabe kuona. Oh yes, rwimbo thaka muno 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 rwitagwo ni hari kindu rwa miri wa ngeci. Thank you very much. Rwatukinyiria wega riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika kenda. Good morning, ni warahuka wega. Ngai ni agwikite wega, ni akuhete muoyo. Ni agucagura, ni akuiga muoyo ati ukorwo wi ikereka-ini ria mbere ria andu aria marahuka kiroko giki. Mucokerie ngatho, mwire ni thengio, mwambararie no mugocage maita maingi uria ungikihota, ni tondu Ngai akoragwo ari Ngai hindi ciothe. Wi mukenu kana utari mukenu, ungiikaraga ukamenya uguo ri no ukorwo wina gikeno kiingi muno. No ungiikaraga umenyete ati Ngai ni akwendete hindi ciothe, ugaikaraga uwe ati Jehova akwendete wi mwega kana wi mu, ugaikaraga uthi ati Ngai ni akwendete, undu ucio ni undu ungiguteithia muno. Ugaikaraga wirite Ngai ati Jehova ni ndirikanaga maundu mari mega kana matari mega, nake ni ari gwikaga wega na kuna ndukanakue ngoro. Oh yes, na kenda ina ndagika 10 ni ngukongea thimu yaku ya kwarahura noro riu kuria kwa 0722 720 ni thutha wa ruru. Nenda kuiguire
ngamenya muthenya na matha ningĩ nĩnjũĩ itarĩ rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinya Ngai akaikia ũrĩa moete harĩa kinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhikirie Tangarenge, you know Linda, the quantity of Yes, wikarage umenyete ati no ria mbere o riria waturirie maru no kira Jehova ni ngenda ngari ni ngenda no o riu no rio Ngai aiguire o hindi yo waiguire waturia maru no kihoyo kimwira Mwathani ndahoyo no o riu no rio Ngai aiguire o hindi yo very nice rwimbo rwega muno kadena itagwo Haron JM very nice song rwimbo rwega muno ratukinyiria riu thaa ici ni thaa 9 ndagika ni 15 guku ni kwa Inoro ni muci wa Tugino Tana ni riu twerekeire kurikireria ni tondu tukukirokoro tukirekereria haria thaa 10 ikiuga ni kwihanda timu ya Thereruka nayo ikorwo ikiingira already andu ni marikitie kwarahuka already ona matogorite mundu gwitwo Tito Asha yari kuria Marigiti ni ndona ni ajarahuririe ro tene Tito Asha yari kuria kundu gwitwo Marigiti asante sana ni ndamuona ni ndona Joan Shikego asante sana mundu gwitwo Buini ndakuona thank you very much asante 22 ugakinyandikira ukajira atithikiriria wiko hello Inoro kweri atia karibu sana Njoroge witu Njoroge wake huyo karibu sana ndaigua Tito Asha yari mitambo-ini yekuo guku ithara cari waru magogo na mundu gwitwa Matunguru ri yeye mengera mundu gwitwa Mugwabindani ri niguo na Wakamanu na mundu gwitwa wa kumenya ri wa Murungaru na mire wa Kanyanjara ri thank you othe na andu akigogo-ini wacira wa Njoroge na wacira na Mwangi wa Njoroge ri marahuke na Mwangi ndawa na mayanti ari kura nyama mithiri akiageire ke mundu etagwo Mwangi wa Ngare wathenya hamwe na family yake ndikugeithia andu angi kwithia cio na cia angi othe mageithike thank you muno asante sana ikinya ndeta ni thank you muno all right 0722200720 hello we mwega Dohi kwaro atia munene wetha muingi uko kiriga tondu no thu akora Paulo ugwiha kibao-ini ni ndakuona munene Jana wesare wa Ngorongo na Mwangi wa Beni Mwangi Njogo na Mburu Meri Kabu Amase wa Kambagi na Tito Asai mundu gwitwo Mwangi Njogo anero ine ajikwa na nyuki na mire wa Kanyanjara Don Canada watu Pastakatifa ni eriga hau ndiye no ujirire riu ora ndiye
ndimwĩrĩga ũkĩmena mũndũ gwĩtwo Segatha ũrĩa twetwo Kanyoni ikirĩki na mũndũ gwĩtwo John Gĩthenyai ndenda nĩ wa mũkũngi na wa jini wa Gĩthĩga na Jemengi. Asante sana, thank you na Friday njega. Asante. Hello 0722 200 720 0722 200 hello. Hello. We mwega? Aha. Urenda twara hwe wa mari aha Mondia Beri Weshia Papa Nege na Kanyama Tibo na Paul Nidamo. Asante, thank you. Na muka wakina tokaba wakona mulenya mwega na kili kanawe. Asante. Hello Inoro. Hello Inoro. Sidigusya ni aratwariria 0722 200 720 jariria jigwe ni ati hello Inoro. Hello. Kwaro atia? Hello. Kwaro atia? Nauri. Turaria nau. Rari na riri. Nauri. Uragithikiriria ni kirendi mundu arethikiriria na renda twarie mwena uyu riu no amenya maundu macio meri matingihotekana we niwe wahura thimu ni urenda tu na by the way gitumi kiria gitumaga tumwira mutige gwithikiriria ni tondu radio uguo turaria nawe ri uri migwa thutha wa ringi wa second 30 koguo weterera gucokia tondu waigua ni turaria radio-ini ri ni ukuhingicika riu ri ugugikwa atia. Hello Inoro. Hello. Kwerwa atia? Kwerita muno ii. Aha. Wagikinya marigiti ucio kiritito wa cai wa marigiti. Marigiti ni murokire tene? Guko turokire tene ii. Kwendaga tene ii? Ndakwira kuhangira riri. Rucukuru. Kabisa urenda twarahure u? Riu wa cari wa uri magogori. Kwa jini wa Githiga na Kamano wa Kirere ri. Mogida na jero wa Kigoje ye ngiri. Othe nginya Ben Githuthe uri wa engineer. Steven Githenya na Furajiri. Akaparo kugeria kimuigwa ku. Aha. Matigitidia thayo othe baba itu. Kabisa muthenya mwega. Ndumwe. Thank you. Hello. Kwero atia we mwega? Ukiri na urwe. Shona Muigai wa Faraithano Riricua. Karibu sana Muigai. Jera ule wa gaceri wa Rumagogo. Yesi aba pe Murugaro. Wa Faraithano Riricua. Wa Faraithano. Isto yako kule na komena brother yako. Aisha leo hau mutambo-ini. Thank you nawe ugena muthenya mwega. Thank you ona coy. Asante. Haya 0722 720 kaigira kau maundu mako me chonjo.
kũgacĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjĩrũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndandĩti hahũthĩrwo mĩrimũ ya kithimo-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ndandĩti hahũthĩrwo ikara na ndoya ona ti hahũthĩrwo kũgerera maya. Ndandĩti hahũthĩrwo kũmerera maya. Kwamũkĩra rwĩmbo ndandĩti hahũthĩrwo mĩrimũ ya kithimo-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Eu
Yes, tumweta mundu gwitwo Phyllis Mbuthia ni ujikite wega mwathani umenitenda mazuri, asante sana. Rwimbo rwega muno rwimbo ruratutwarithia wega. Riu ari thaa 9:33. Good morning ogore kwa Inoro ni session ya kwina thengiu muno, tukwendete muno na by the way ona tukuhoyagira Ngai maita maingi wakibura mwathani rathima mwithikiririe tondu uri agitwendire na tumwendete muno. Good morning. Nwana hukire 0722200720 kana 0735989989. Good morning. Hello. Yes. We mwaga. Karibu sana. Thank you. Asante. Thank you mono. Aya, asante. Hello Inora. We mwaga. Izeka. Ndageithika fiu. We wageithika? Mono. Karibu sana wajeni. Kare mara hore sere kamaza. Sasa ya marigiti. Kawaga seri. Baroko vake wawine. Bena dua mukugi. Jaraga wake huyo. Mukorogo John. Magwa Ben. Na Paulo Kafaya Githiga. Thank you muno gena idaliega. Asante na wetagwo thank you. Hello. Haya 0722200720 kwero watia. Good morning. Hello. Nikwega vio. Aya Ben Githu ni athi. Hello. Kurathi atia? Asa utina uru ni Paulo Wakayore. Ndega kugaithia Riziki Kamau. Mukago. Abije Paulo Mwathi. Kule Rwai Kamuru. Abije Kule. Kula Muyoko. Na wajua turogoini. Egio muno muthenya mwega. Asante. Thank you. Aya 0722200720 0722200720. Hello. Aya hello Inoro. Kwaro atia? Kwaro yete my good friend. Tikuru modo gotomo Kristi. Irandira kauna kinya mushimu na wanyere town stage ya gatatu wasema na jabari torito to Mugristo original asubukia. Karibu sana. Na woko twetha pio rudo tereka na gwe no watu twalithia wega ndenda gukuri jaba ikana cie zero hanu de kana cie zero ne toro ndame cie zero ne toro jabira muthuri wa guteko gutongojiri wa generation fan che kure manya wanyere scooter huke. Muthuri goto George Fashion ndege gojero kure nyere town stage ya kendo na kero kana mundu gotojero wa ka gojero kana city na mundu gotojero wa kihuyo Odume na mundu wito Mwagida na mundu wito Zakaya wa Subukia na mundu wito Akamano wake na Panueli othe magide na Mugristo original wa Subukia na Mutambono Inoro. Asante. Thank you. Hello. Kwaro atia we mwega? Yeye benga mlima totari moro. Iko namna gani? Iko wima gangari. Lekadima ikia kwa dikinye mundu wito wake faoini. Mundu wetu situacha wa marigiti Mwagito na mundu wetu joro wake huyo. Tuwachiana na mundu wetu jini se marila na njago ni kandara. Na iwachiana na pasta Aisa Kamesa alimbo mara huke oze na ndo mlima totari haraka jogo oze. Asante muthenya mwega. Hello. Yes kwaro atia Ben Githu. Urenda twara hure umunene. Ekejara wa mundu gwito muhia wa irie emirima mitatu murimo wa gatatu. Twasaiwa marigiti ne ndikumugwite hau. Akamano wa Kirere.
Udogo to kama mutumia wale bekitana na nale ni kireka wa kamade. Ina kamade akoro ko dogo to gatero ko le raikiti agena muthenya mwega. Asante. Mashabiki ya mara tena masokereria mitambo-ini ni turama misimu na nebe ni githukuma turumoro. Thank you. Asante. Hello. Hello Inoro. Hello. Ni mwega biũ. Nĩ ũcio tũraria nao. Nĩ niĩ tũraria nao. Ngũra kwa Inoro. Na nĩkuo gũkũ, karibu sana. Nĩkuo gũkũ tũraria nao. Yeye kana muna kitako Karaja. Karaja, karibu sana. Kuma huko ya Kwisi. Ate kumako? Tuduki ya Kwisi huko kwa Nyoksi. Oh, okay. Nidake na muno ni thimu yako kuingira. Urenda twarahure u? Urenda twarahure muthurio witoja Besu. Waitora rito. Na muthurio ngimurata wakwa muno witagwo Muiruri kana Bio. The dauga maikare mutambo-ini muhorani wa Inoro. Thengi muno. Na Ngai akurathime muno mahinda mega. Ndukigeithania Kwisi muno. Ndukigeithania muno. Thank you very much. Hello. Haya, sawa sawa, tukwamba tuikirio ro hanini ni thaa kenda ina ndagika 39 22989. Kari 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 kari
rwĩmbo ndendete hahũthũ rwa mĩrimũ ya kĩthimo-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamũkĩra rwĩmbo ndendete hahũthũ rwa mĩrimũ ya kĩthimo-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Wega ina maitho maitũ kuma rĩu nginya
associate mweta mudogo to Dr. Paul Agifisho rwimbo rwitagwo Ngai uri mwega rwimbo rwitukinyiria wega riu thaa ici tigitie ndagika o 11 thaa 10 ikorwo ikihanda good morning guku ariko inoro ni ndagika cia mwisho cia tabarira ya racuria reke njoe thimu igiri tuko tukirikia. Hello Shahi. Yes, kwero watia wi mwega Inauri. Aha. Ndaga sheri kumora magoke na ngofu. Karibu sana wa Gaceri. Asante. Aha, twara hureu. Ejugote hadiri aratako utatoa wa madigiti na jorogo wake huyo. Mundu wa Faraidano mundu wa Faraidano hau. Njere ho jaragure ndego akamunya hau kuri athire je menga ndamuigua. Wakamanga kirita muno hau. Agwa hapa mkono mgo wa bida ni wajuwa kwa wenda fita muno kasela jini wakofa jamari mai jesha papa na mkuma mugano amero wa murugarule. Jito washa mudunu watu wako nagigita wataru mo ani wakirinyaga wali muiga wa mwagi wa matoguru mse mwagi jago moto tutaga wajini wagete kwa igwa hau ekeria na rere ina dari na uko witu na John Githenya akanyara ati bora shema ni waiza kana migiga Faraidano no anyika makani kare o thira joga mu watu matikira mutambo ine. Thank you muthenya mwega asante. 0722200720 tukirikireria nigetha odawe okiara huke. Hello Gaceri. Yes, kwaro atia Ndiye ndirakoma emma urenda twara hureu ekajira hore masaria mokurino yoga wakihuyo tuso wakirenyaga Kazini wa Juguna Francis Kasera na Masaria mukaria nadi swajiro na Alex Waira Sektegera. Thank you na mwana mwede na Jeff Kuria. Thank you na Nyok. Asante. Haya, mudogo to mwarimu Kimiti wa Mureu ni arajira ni arahukite kuria kudogo gwitoga tundu no narauga twi hamwe muno. Asante sana, thank you very much. Riu hatiri udoge ni kurekereria riu turarikereria ni kumalisia ni ndagika cia mwisho tukoro tukirekereria wana twarikereria riu maundu makoma mari mega na Ngai agiturathime oguturathima ndari udoge hatiri udoge ni kurekereria ndenda gukorwo tukirekereria hatiri udoge Ngai nake ri agitwike wega turathime thaa 9 na dakika 51. Bye.
Yes, ucio tumweta mundu gwitwo Sara Kimunyi kana mweshimiwa rwimbo rwitagwo Difei ati we maundu mamwe no moneke me maritu he mundu no indi we tondu niwe wauga ona makionekaga ta matarakinyanirio ikiro nitugwitikia na ntukumeka hatiri udonge na rwimbo ruu niruo ngukorwo ngikiumira naruo mundu gwitwo Karura Wanyeto ako hapa. Good morning. Good morning. Wewe iko salama? Kabisa kabisa. Karibu sana. Tuoroka ni ukoroka riu hatiri udonge Friday. Yes, muri wambie wega muno muri uri rabi ni mathiguku na Friday ma weekends ngara mwari wa mbere na thiguku ndwihuge ndikare ihugite muri ukoro imwega we nama uyu urambiriria na thiguku. Yes, uri ungi urambiriria na thiguku anyita riu hagakoha undu hari ni atiriri utihirite kumbura kuhotwo kana maundu gukura ati ni maguthuka. It can only get better. Hau riu niho waria riu. Yes, ndegwite atiri umothe ni ngumuhe kiugo gitu kirauma riri rwimbo-ini rwa Sara Kimunyi. Right. Na rwitagwo gwitikirika. Gwitikirika ri tikuga ati ndukugerera maundu-ini marito. Wanyita hapo nyite point number 1. Gwitikirika tikuga ndukugerera maundu-ini marito. Tikuga ndukugerio. Aca tikuga ati ndukuona mathina menjira. Amona ni maingi muno no gwitikirika ni kuga atiriri ukirikia thabari yo yothe ri ukirikia karugano kau anga ndekirwo ndathire ndairwo ndekirwo maundu macio mothe hari ukarikira ri hari rugano rwaku rugathirira Jehova hau niho agakorwo agwetereire. Amen. Hau niho agakorwo atuite riri niho Kanani yaku iri. Amen. Wona wakira Jordan ri waingira guku kungi ni gathabari karitu kuma Misiri ri uki oguo ri ona ni uguikara wone ta wariganirwo ona ni uguthi uguo nginya wone ta maundu mathire magiko matari memega arataku ni megugutiganiria kuri megucoka Misiri kuri megukua ni meririria ma mwiri no we wakira Jordan ri. Yes, wakinya Kanani ri hau niho gathi gutheremera. Amen. Iyo ni thabari ya gwika atia gwitikirika na hau watwarana na Jehova hau wega warikia rugendo mambo itakuwa sawa. Koguo mweri wa gatano ri Ngai ni atuteithie twitikirike. Amen. Kuria ona riria turikinyaga tukona ta maundu meka atiri mari tukona ringi ta kuria turathie gucaria gutarokanwo tukaririkanaga Ngai ni atwetereire Kanani nona twakira Jordan atwetereire hau tugatheremere hau. Amen, amen and amen. Amen. Turwetikirika Ngai arotuhe kiria gigutubatara thabari-ini iyo itu na maundu magitwagirire. Hallelujah. Yes, gugutigana rwimbo rwa riri etagwo mundu gwitwo Nicholas Mwatha, Pastor Nicholas Mwatha etagwo araramia hema ciaku. Good. Yes, ugie na ihinda riega tugakionana Jumaine. Yes. Ni Jumaine kiroko ugie na wikendi thaka nawe ugie na ihinda riega. Ni ndona mundu gwitwo nyina wa Wangeci mwena uria reke ni gukorwo agiuka nigetha maundu magikome sawa sawa. Mugie na show njega. Ngai amwike wega na amurathime. Amen. Simkuwe na siku njema. Amen. Amen. Asante na wikendi igikorwo i njega. Right. Asante muthikiririe tuonane thutha wa mugithi. Ngai agwike wega kurathime na kurathime ukamakeria. Inana ukele uya tuirio gatete nigukora muthi ni uririkanitwo ni ugutwika nyina wa ndurire nyingi nakio kieha giothe na thoni ithire Thank you.
thoni na rumena wanahĩtũkĩra kũhũthio kũnene ndũkaririkana araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane nyamũ cia thakame tirũmaga moko na ndũrĩ wamenya kĩrĩa kĩhukagia thikĩrĩria uge wa Jehova Ngai atĩ kuma mũthĩ wararamie hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane wanaiga mawĩra mothe makahuka nakĩo kĩho gĩaku gĩgatuĩka tuhu nĩũrĩrĩte mũno na ngoro ĩkainama araramia hema cia mawĩra nĩũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane gũtirĩ waragia wega wako na atĩa ũkaumwo gĩthĩo nokarumwo mũno ũgakinya handũ onawe ũkemena araramia hema gĩtĩo na riri nĩ mũku araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũkia matama ĩkamĩhĩndo ya tamayo ũririkane. Thank you Rushini Rwega araramia hema yaku Rushini rwa umuthi tondu we muririkane we ni uririkanitwo Rushini rwa umuthi na thini wa ibuku ria Isaia ni riugaga we aramiria handu ha hema yaku na utamburukithie matama ma cikaro ciaku maria matama ma cikaro ciaku maria macunjurite na ndukamacaire raihia mihindo ya hema yaku onacio hige ciayo ushikindire makiria. Thank you so much Rushini Rwega nima nitukwararamia hema citu tondu ithue turiaririkane nitukwararamia cikaro citu tondu ithue turiaririkane na muthenya mwega tugacokeria Ngai ngatho tondu ni atuhete muoyo Rushini rwa umuthi na agatuhe Rushini Rwega agatuhe kirathimo kia muthenya mweru tukamwira ni thengio ni agutwararamiria hema citu turi na kirigiriro
kinyiro kia maundu mega tondu ni akoretwo ari mwega muno hari o umwe witu. Ngai ni akoretwo ari mwihokeku, Ngai ni akoretwo ari wa kuhingia ciiraniro ciake. Ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirwambarario, ritwa riake rirotwika ria gukinyira nduriri ciothe mindi na mindi, na tugakiuga rucini rwega Roho Mutheru ni ututeithitie nigetha tukamenya kuna ithui turi matigari ma Ngai. Roho Mutheru ni ututeithitie tukamenya uhoro wegie gweterera Ngai ni kuri Ngai, tukamenya uhoro wegie gutwarana na Jehova ni kuri irathimo na ni kuri gucenjerio muturire. Koguo ithui ni turahoya wetereri tondu Jehova tuinaga tukauga wewe ni zaidi na zaidi. Koguo rucini rwega ri Jehova arothie na mbere na gutukinyiria wega wake, na ni aritwikaga wa guturathima, na ni ngatho ni undu wa gutwarahura rucini rwega. Tutingiriganirwo guka na kuga ni tha ciaku Ngai, tutingiriganirwo kurugama na kuga we Ngai mahinda mothe, na tuturagio ni undu wa utugi waku, tuturagio ni undu wa tha ciaku. Thengiu ni undu wa rugendo ruria tutwaranite na Ngai muthenya wa umuthi, na ni rugendo rukoretwo ruri rwega tondu Ngai gutire hindi atureketie, ni athiete na mbere na gutwarana na ithuĩ na guikara hakuhi na ithuĩ. Thaa 10 riu na ndagika 8 ino ni ceceni yaku, ni muciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndukigeithĩke rucini rwa ũmũthĩ, salimika sana. Twari na tabarĩra yaku mathererũka Monday, na rĩu ũmũthĩ turauga ni thererũka Intercessory Friday. Nĩ ma nĩtwamũkĩrĩte kĩrathimo harĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩake rirogocwo. Nĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto, na harĩa hothe ũrĩ nginya nja wa bũrũri ona urakiruta wira wewe thabarĩ-inĩ, karibu sana tutwarane wega mathaa merĩ kuga nĩ nginya thinacara cia rũciinĩ. Right, good morning muthikiriria wa Inooro FM, good morning Wanjiru. Muthenya ungi mwega Ngai witu atunengereria ari muthenya wa kirathimo, muthenya ungi turingaringa turokirie mihumo yake, nitwagiuka nigetha nithu tukimugoce na muno makire tukimwihokere muthenya wa umuthi. Amwe ni betawa wa maguru maitu, kiugo kia Ngai gitwiraga ati Ngai witu akoragwo ari tawa agatumurikira haria hothe tuguthie, na ningi agikorwo murithi mwega kuria guothe tuguthie muthenya wa umuthi. Aimagarania hamwe na ithuĩ, atigirire ni aturithia o kuria kwi nyeki njega na tutwara o kuria kwi mai mahoreru, ona ningi ni twainukia thayo. Ihoya ritu no rimwe tu muthikiriria wa Inooro FM, atore kiugo kia Ngai gitwiraga tutuhe mugate witu wa o muthenya. Umuthi atwe kirathimo gitu kia umuthi atwekiria atuigeire atwe mugate witu wa umuthi, na tone Ngai mwega na mwihogeku ni njui ni gukorwo agikoguo. Uyu ndari anyihanyihirwo, uyu ndathia gukomba nigetha tunengererie uyu tonga wake ni mwingi o ati ithuothe turi na Ngai kuria gwake. Ni tsego wakarura wanyu tum mathaa maya meri magukorwo makwambararia Ngai na kumugosha. Amen. Thank you so much muthikiriria witu ugikinyitana na ithuĩ rucini rwa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tugagikwĩra gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, mũciĩ wa ũtugi na ũtana kũrĩa tugaga tiga nĩ Ngai gũkorwo arĩ mwena witũ, tiga nĩ Ngai gũtwarana na ithuĩ ithuĩ tũngĩrĩ ha, tiga nĩ Ngai gũtũiguĩra tha ithuĩ na matũngĩana tuĩka a kũhoteka, na tondũ Ngai arĩ mwena witũ ithuĩ tũrĩ ahotani, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rwa ũhotani, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kuga ithuĩ Ngai nĩ atũririkanĩte na tũgagicokia ngatho. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, twarĩrie wega kũrĩa gwa 22989, twarĩrie wega kũrĩa kwa Facebook, twarĩrie wega kũrĩa kwa WhatsApp ya 0722200720, na ũngĩthiĩ na mbere na gũtũ request rwĩmbo muthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũgĩgũthakĩra na ndũgakĩriganĩrwo. Ũmũthĩ nĩ muthenya wa Friday, nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa intercessory prayers, na ndiragĩkĩhoka nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũgĩcokereria thutha wa Paul wa Iganjo kũrĩkia gũtũinĩra rwĩmbo rwega Ngai wa mwanya. Tukinyitana na mũtungatĩri thaa 10 rĩu na ndagĩka 11. Uzinkunore urokoragwo naguo ingeweciria mondo nionyina inagia negerea maũndũ yakumea mwanya tiganu wakwa nawe notathĩna igũrũ nĩoingaio mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire kaingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no
shinge kwetu na itiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina tawe ende aumirio ona ende awagio tumekyongai wakwa negwaingetingiara unjianji orie ndiwo totwaranage itari noshuge yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu naitiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu naitiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina mawega makwa ingokere gwatera ndinonde thino ningothora waganu na maciaro maguo ndumarigererio ndaruona thina yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu na itiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu na itiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina nyonaga wanduga no tugi eshiria ngothenjere iboire noru ngacoka ngataho koico tuciairio ciaku kiria gikoinaina thiane uthingu no theri yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu na itiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu na itiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina yoingai wa mwanya nikyongwe kulenge igeshinge kwetu na itiguaga ihoya ryakwano uigandera harewe turengenge oragira noine shanyina onoro ne inoro ohege nakamboge ne motare Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Nĩ muciĩ wa tuginotana ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe na rũcinĩ rwega rĩu arĩ thaa 10 na ndagĩka 16. Wewe ingira mĩtambo-inĩ, karibu sana. Ngai akũrathime, mwathani agocwo, ũtinde wega, ũkorwo na mũthenya wa kĩrathimo, weekend ya kĩrathimo. Nĩtũrera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũguo twaranĩte na ithuĩ mweri ũyũ wa May ũrambĩrĩirie ũrĩ mweri
tondu turerigirira maundu mega, turerigirira maundu ma uhotani, turerigirira ati nitukuona mweri uyu wothe, thikũ cia mweri uyu nituguciona ni undu wa Ngai. Uyu heanaga muoyo no heanaga mahinda, arotuika wa gutuhe mahinda kurotuika guo na rucini rwa umuthi twetereire tu o kuigua mugambo wa Jehova, twetereire tu o kuigua opinion yake, tondu noyo ikoragwo iri na uma, noyo ikoragwo iri ya kuhe mundu hinya, na noyo yendagira mundu maundu mega mahinda mari mothe. Thengiũ muno ukinyitana na ithuĩ rucini rwega, na kuria gwa 2989 Ngai akũrathime, kuria kwa WhatsApp number ya 0722 Ngai agwĩke wega, na turageria gukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai ngehoka tukwota gukorwo tukinyitana nake kahinda gatari haraya. Karibuni sana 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 Inoro FM. Oh yes, na rucini ruri rwega, rucini ruru Kristo wa Ngai atunengereria ihoya riakwa kuri muthikiriria wa Inoro FM rirauma thiini wa Joel 2 muhari wa 25. Mandiko ma Ngai matwiraga ati nitugacokerio miaka iria yothe yarirwo, nitugacokerio kiria giothe kiorire, nitugacokerio gikeno gitu, nitugacokerio ũgima witu mwega wa mwiri, nitugacokerio ihiko citu, nitugacokerio mahinda, nitugacokerio orogwata glory iria andu mayo nayo tene. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi wewe rungu rwa mugambo wakwa, we urehariria guthi kuria wira-ini, ona kana we urehariria gwika maundu maku ma o muthenya, ndakuhoera kiria giothe kianora thiini wa muturire waku, kiria giothe wanaigua ati nikiorire thiini wa mahoya maria tuguthii ukihoerwo ni mutungatiri ira Ngai etikire gugucokeria, tondu kiugo giake ni kiama, na we niwe twirire ati ni agatucokeria miaka. Nitucokagiria indo no gucokeria miaka ni undu muritu muno makiria, no we twirite atiriri ni ngamucokeria miaka iria yothe yorire. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi angikorwo ni wigua he kindu kiorire thiini wa muturire waku, gikeno kiorire thiini wa muturire waku, favor yorire thiini wa muturire waku, kihiko kiorire thiini wa muturire waku, ugima mwega wa mwiri worire, wira worire, mbeca ciorire, and especially hindi ya COVID, maundu maria mothe morire ri ira Ngai itikira kunjokeria, may you restore kiria giothe kiorire thiini wa muturire wakwa, tondu Ngai witu ni Ngai muiguatha. Uyu ahota gucokia kiria giothe kiorire, akahota gucokia mathaa na mahinda, akahota gucokia gikeno, akahota gucokia riri, akahota gucokia kiria giothe kiheanagwo na gitaheanagwo ni mundu thiini wa Kristo Jesu. Ndakuhoera tugithi kuhoya rucini ruru rwega, witikire kwira Ngai agucokerie kiria giothe kiorire thiini wa Kristo Jesu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you so much. Letota uko tukikinyitana na mutungatiri. Karibu sana ndungata ya Ngai rucini rwa umuthi. Thengiũ mũno maritho witũ Mwathani arogocwo. Amen, amen. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno, Ngai nĩ mwega. Amen, amen. Turi na mundu gwitwa Karura mugeithie. Nĩ ndakugeithia mũno Karura, Mwathani arogocwo. Mwathani atugire mũno makiria mutungatiri. Amen, amen. Ngai nĩ mũtugi nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũgĩthiĩ mbere yake na mahoya. Nĩguo. Na nĩ ingĩenda tũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya. Na tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na mahoya nĩ ingĩenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa Friday rũcinĩ, gũkũ gwitũ no Thursday. Nĩguo. Nĩ rũcinĩ rwa Friday. Nĩ ingĩenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria tũgĩthiĩ kũhoya mahoya ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ Jesu Kristo nĩ arenda gũkorwo tukĩmuhe anja ya kĩũria kĩrĩa egũtũria. Na mũthenya wa ũmũthĩ Jesu Kristo aratũria nĩ atĩa tũkwenda atwĩkĩre. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 20 gĩcigo-inĩ kĩa 20 mũhari wa kuma 29 kũrĩkĩrĩria nginya 34 gĩtwaragĩria ũhoro wa andũ erĩ makoretwo marĩ itumumu kuma gũciarwo. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maiguire Jesu Kristo nĩ arahĩtũka, manĩrĩire na mũgambo mũnene makiuga, Jesu mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguire makĩanĩrĩra ũguo makĩmatindĩka makĩmahatĩkana nĩ mendaga matigathiĩ na mbere na kwanĩrĩra Jesu, nĩ monaga ta maragia Jesu Kristo, makona ta matarauga ũrĩa kwagĩrĩire. No hĩndĩ ĩrĩa makanirio nĩ andũ makĩrwo nĩ andũ makire, manĩrĩire na mũgambo mũnene makĩanĩrĩra o rĩngĩ makiuga, Jesu mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha.
undu uria urakenia ngoro yakwa na ni ngwenda muthenya wa umuthi muthikiriria wa Inoro ugukenie onawe muthenya wa umuthi ni kiugo kiria Jesu Kristo oririe ni kiuria kiria Jesu Kristo oririe tondu Jesu Kristo oririe andu acio atiriri muhari wa 32 nake Jesu akirugama akimeta akimoria atiriri murenda imwikire atia mwathani arogocwo muthenya wa umuthi tugithie mbere ya Ngai Jesu Kristo we uramwanirira ukamwira mwathani njiguira tha we aturitie hoete mwathani ukamwira mwathani ni ndoka mbere yaku we aturitie uthiete o muthenya hau tandu acio itumumu eri uthiaga o muthenya ndu-ini ciaku ugathaitha mwathani ona andu maguthekerera na andu makwirora marakwira mwathani no uramuthaithana na uramwanirira ona andu maria ciaku na andu mekore wothe megwika ona makwira ona magutua maritwa ona mitu ona thina wa gutua ritwa ona makaya magutua ritwa muthenya wa umuthi ngwenda ucokerie Jesu kiuria ni tondu Jesu arakuria atiriri ukwenda gwikire atia ukwenda mwathani agwikire atia mwathani we uturaga tene na tene we Jesu kihumo gia thayo we wonaga thiri-ini nginya kuria kuhitharu muno we mwathani watumbire ona ugitwiciria na ugitukumbania ndaini cia aciari aitu nginya tutanoka thi we mwathani watwitire na maritwa maitu no gituma tugieho we mwathani watwitire na maritwa maitu no gatukururira heini cia moko maku we mwathani watwitire no gitutwa ciana ciaku gwithurira twakwenyihiria rucini rwa umuthi tugiuka maguru-ini maku Jehova Ngai turi na kiuria turanda gugucokeria muthenya wa umuthi ni tondu raturia na kiugo giaku muthenya wa umuthi atiriri ukwenda tukwenda utwikire atia ni wega mwathani ni gutuma tumenye kiuria kiu ni wega mwathani ni tondu wa kumenya no wagutuma tumenye ati ni hari na anja turenda tugucokerie muthamaki mwega turi na maundu maingi tungikurehera ni turi na mabataro maingi tungikumenyithia ni turi na makaya maingi mwathani turagukaira ni kuri na mirimo turenda kuhonio niwe ni kuri na mawira turenda mwathani utuhe ni kuri na family turenda ucokaniririe ni kuri na matura turenda wake ni kuri na miako irugamite turenda tuteithie gwaka ni kuri na mathina turi namo maingi family-ini citu mwathani ni mo turagukaira muthenya wa umuthi tugucokia tandu aya itumumu macokirie na kanua kao mwathani ati mwathani tukwenda utuhonerie mathina maitu tukwenda utuhonerie micii itu tukwenda utuhonerie mawira maitu tukwenda utuhonerie migunda itu tukwenda utuhonerie ngwataniro citu tukwenda utuhonerie ndugu citu tukwenda utuhonerie makanitha maitu tukwenda utuhonerie bururi witu tukwenda utuhonerie meciria maitu na mweciririe witu tukwenda utuhonerie mihuko itu tukwenda utuhonerie maundu maria tutoi mwathani tukwenda utuhonie ni wega Jesu ni tondu wa kiugo giki kia goro ni wega Jesu ni tondu wa kiugo giki gitangigurika kiria uraturia muthenya wa umuthi ukwenda utwikire atia mwathani tukwenda utwikire atia ngoro citu ni igirikite mwathani angi ngoro citu ni ciagite hinya mwathani angi ni twagite thayo ni tondu wa maundu maria maturigiceirie angi mwathani turi hatikaini nginya ni turarigwo tukuhoya atia angi turi hatikaini mwathani nginya ni turarigwo uria tugukwira we uiguaga thiri no kona kuria kurikiru muno mwathani twakuria utuigwe twahoya utuhonerie mabataro maitu mwathani tuhonerie ngwataniro citu na aria turi nao micii mwathani mwega ni twaguthaitha tuhonerie ngwataniro citu na aria maratutongoria bururi-ini witu tuhonerie ngwataniro itu na atongoria itu mwathani tuhonerie muthamaki wa muoyo na bururi witu na aria marathamaka kuo tuhonerie twaguthaitha mwathani riu nirio ikaya ritu rucini rururega na rwa kirathimo ni wega ni gututhuka na ugatuhe gutumiriria na kumenya na gutuma tumenye kuna ati mwathani nduraturia
ugutwikira atia kana turenda utwikire atia ucoke ututiganirie kioga kukira tumiria atiriri mwathani twaringaringa murango ni ugutuhingurira twakumathia ni tugukuona ona twagwita ni ugutuigua muthamaki mwega ni wega ni tondu wa gutuma tumenye ati wendo hana taciaria itwa muhuro wa riwa aria twitagia mugate magaturehera ihiga ona kana ria mwathani tungitie kiungo maturehere nyamu yathi ithe witu twakuhoya muthenya wa umuthi utuigue ni tondu ni utuiguaga muthamaki mwega twaringaringa murango waku Ngai twaringaringa murango waku wa kuhonio twaringaringa murango waku wa kuhaturwo mathina-ini twaringaringa murango waku wa kwehererio rumena twaringaringa murango waku mwathani wa kuiguo niwe twahoya twaringaringa murango waku wa gutheremio niwe twaringaringa murango waku wa thayo twaringaringa murango waku wa urumwe twaringaringa murango waku wa kuhonio Ngai ngoro citu na meciria twaringaringa murango waku wa kugarurwo mionere itu ya maundu twaringaringa murango waku mwathani wa kuhererio kugirika kwa ngoro twaringaringa murango waku mwathani wa kumathia uthio waku kuria utari twaringaringa murango waku mwathani utuonererie njira thiini wa Kristo Jesu ni wega ni tondu wa muthamaki mwega we mwathani wa ngoro citu we mwathi wa mutongo wa miturire itu mwathani we mwathi wa meciria maitu tukuhoya utunyite migwate meciria maitu utunyite migwate meriria maitu utunyite migwate matarania maitu mwathani tutaranie maria mari mama twine twecirie maria mari mama twine tuthugunde maria mari mama twine maria maiki mangetuma utugire thiini wa ritwa ria Jesu we unenehete muno mwathani twagutugiria ngoro-ini citu ni kumenya mwathani twagwita ni ugutuigua ni kumenya mwathani twagukaira ni ugutuigua ni tondu nduhana mundu ni wega ni gutumiriria muthenya wa umuthi ati twaringaringa ni ugutuhingurira ithe witu twakumathia ni tugukuona twakumathia muthenya wa umuthi rucini roro mwathani tukiumagara ria mekumagara tukiringa fremu cia mirango itu mwathani twahoya tugicoka tucoke na uira twahoya tugicoka tucoke na rwimbo mwathani ndungata yaku Daudi wa mekirira rwimbo rweru mwathani kanua-ini gake na agituika wa koina kiugo kiratwira mwathani ati augire ati wathani wa murutire mutondo-ini kundu atangihotire kwiruta na gwituika wa kumwikira rwimbo rweru kanua-ini gake muthamaki amwe tugikuhoya kuhonio niwe tugikwanirira ugituria uria tukwenda utwikire mwathani ona tugikumathia rucini rwa umuthi twahoya tugicoka Ngai tucoke na rwimbo rweru tunua-ini twitu rwimbo rwa gukuraha Ngai rwimbo rwa gukunenehia rwimbo rwa gugutugiria nigetha nginya aria mwathani megukorwo magitwirorera ri mone uira uria ugutuhe mone rwimbo ruria ugutuhe mwathani ngoro citu irwaga gukira tunua twitu turoituika twakuina rwimbo ruria ugutuhe mwathani na nigetha rutwike uira nigetha ona aria megutuigua tukina mwathani ri matuike agukwiriria na nigetha mwathani mauge ithuĩ tutingihotwo na tutihotagwo meririe kuhana ta ithuĩ Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twakunenehia na twagutugiria umagarania na ithuĩ mwathani tukiumagara tugika maundu maria tugwika mwathani ukorwo ri hamwe na ithuĩ ututongorie na nigetha tutikahotwo thiini wa Kristo Jesu twahoya twitikitie kuiguo niwe twahoya twitikitie kwambarario niwe mwathani twahoya twitikitie gwikwo wega niwe thiini wa Kristo Jesu nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Thengio muno mutungatiri na ndona kigweta. Amen. Thank you muno my sister. Njitagwo na Hassan wa ng'ombe wa Mbugua na ninyenda Jesu Kristo ni tondu wa kuhonokia niĩ na family yakwa tutungataga bũrũri wa America kundu gwitagwo Philadelphia ni tutungataga mwathani na ngwatanĩro itagwo Christ Celebration Center na ni tutungataga mwathani na ministries ingĩ atwihokeire tukoragwo na family yakwa tuikaraga handu hetagwo Abington, Pennsylvania na ni ndakena ni tondu wa kunyitanĩrwo na inyuĩ tugithie metha-inĩ ya mwathani na ũhoro wa mahoya ni ndakena muno mwathani amũrathime. Amen, amen. Ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho. Thengio muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa kĩrathimo. Amen. Asante sana.
tugagicokereria ritha 10 na ndagika 30 ni thaa 10 muthi ni tariki 2 mweri wa Mei 2025 niturera Ngai mithengio ni undu wa kirathimo giki atuhete rucini rwa umuthi na tukamenya ithuĩ twĩhokaga Jehova, ithuĩ tuikaraga tumwetereire, ithuĩ tumikaraga tukimenyaga ati ari mwena witu, ithuĩ turi ahotanire, ithuĩ turigicĩirio ni utugi wake, tugakorwo tukimenya ati Ngai atuĩka wa gututara, ithuĩ ni ari tutaraga na mataro magakorwo mari makuruma na mataro macio magatukorwo mari magutura. Koguo tugweterera kiugo giake, tugweterera mugambo wake, tugweterera arie iguru rigie muturire witu, tugweterera arie iguru rigie maundu maitu, iguru rigie mĩciĩ itu, nigetha maundu maria akwaria makahota gukorwo makiruma, nigetha maria aria magakinyanira, tondu ni na amen, amen, amen. Thank you so much. Urakaira Jehova tituhu, we uraturia marurushini rwa umuthi no kamatha uteithio kuma kuri Jehova tituhu. Eterera na ni ukwamukira kihonia, eterera na ni ukwamukira aja. Na hari undu nguiguaga ukira Ngai especially ni tondu waguo waiga uhoro wigia andu aya maraturia marurushini rwa muthenya wa umuthi ni magakaira Jehova ni wega Ngai atwikire kaundu na nigetha aria magoka tukamoni ni twetikirie Ngai na akegituika mwihokeku aria magoka thutha witu ni makona kirathimo kiria Ngai atwikeire. Maandiko thini wa Johana 10:10 moigaga etikie ati ni ndeithini, etikie ati ni ndeithini wawa nake awa ethini wakwa, mwarega guo ri gitikie ni undu wa ciiko iria njikaga. Ciugo cine gwiciragia na rekoro Ngai atwikira kaundu ona twaga kuga turi ahonoku andu magetikia tu ni ndu wa maundu maria twikeire. Jesu arauga etikiai ndeithini wawa na kethini wako, na mwarega guo etikiai tu undu ucio ni ndu wa maundu maria ndaneka. Na rekoro Ngai aragwikira kaundu muthenya wa umuthi, muthikiriri wa Ino FM ona uteguthina wira munene andu muno ria Ngai agwikire ri magetikagia Ngai. Na rekoro Ngai eturathima muno makiria twirage njiaro citu ni twetikirie Ngai na agiturathima. Turi tuthomaga uhoro wa Ibrahimu na aria mari mbere itu, baba wa etikire mari mbere itu. Rucini rwa muthenya wa umuthi wa njiro nie na muthikiriri wa Ino FM na rekoro Ngai etwikira tu kaundu karia karetumaga onekanage thini wa miturire itu, tutanamba kuraihia wira witu, tutanamba kuga turi ahonoku, tutanamba kuga Ngai ni atwaranaga na ithuĩ. Andu maturorera makauga titheru angikorwo ria ni wakaruga na Ngai ni akoretwe hamwe nake, andu makuona magetikia ni kuri Ngai. Riu ni rihoya riakwa thini iguru ria muthikiriri wa Ino FM rucini rwa muthenya wa umuthi. Amen, amen, amen. Inoro FM, shesheni yaku we. Na karibu sana murata agetwo Masiken Rwibone Muguthaithi ni wega Ngai. Thaa 11 yatigaria ndagika 26. Shesheni yaku we. Oh, yeah. 「
tukauga baba ni wega otamoinio gwetwo Masiken rushini rwa umuthi rwimbo rwetagwo wa muguthaithi na kiehera riu mitambo-ini thaa 11 yatigaria o ndagika 20 tu na tugakaira Jehova rushini rwa umuthi atuike wa gutukinyeria wega wake nawe tutokwihoka nigetha atuhe na ahote gutuongerera hinya tondu nowe ungituongerera hinya na tugeterera kuigua mugambo wake andu mugambo wake na mahatari nganja ni uri hinya na ni urathimaga andu ake na thayo mugambo wake ni urathimaga andu ake na kuhonio mugambo wake ni utumaga itumumu shikona mugambo wake ni utumaga mundu utaraigwa akaigwa na rushini rwa umuthi uyu niguo mugambo uria twetereire utuike wa gutwariria no tuike wa gutumiriria ona Daudi niugire mugambo wa Jehova ni unagaga mitarakwa ya Lebanoni kwa rushini rwa umuthi ihingi iria ciothe cingikorwo mbere yaku maundu maria mothe magikorwo makuohete maundu maria mothe magikorwo magikumite thutha ndukariganirwo Jehova ari na hinya wa kugweta tukiugo o kiugo kimwe na maundu macio mehere o kugweta kiugo kimwe tu iguru rigie undu ucio no undu ucio utuike wa gucenjia no utuike wa kugaruruka twiragwo kwihoka Jehova ni kuri umithio kwihoka Ngai ni kuri maciaro kwihoka Ngai ni kuri kumiririo na kwihoka Ngai ni kuri kuona muoyo tugikaya rushini rwega tugikaira Ngai rushini rwega tukiririkane ati ndakareka tuconoke na gukaya gwitu tigwa tuhu kumwariria gwitu tigwa tuhu aingi mana mwariria na makona makicokerio aingi mana mwariria na makona maundu makiagira aingi mana mwihokera maundu mao na maundu macio magatuika magukinyanira koguo tugithie rugendo ruru tutigetikira guthie rugendo ruru turiki reke twire Ngai na tumukaire tumwire mugambo wake tukwenda kumagara naguo opinion yake niyo tukwenda iguru rigie maundu maitu na muturire witu na family shitu na mawira maitu muhuro uyu wa riua nowe tu twetereire. Thank you so much muthikiriria thereruka intercessory Friday rushini rwa umuthi ni jitagwo Wanjiru wa Fausto mushie ni wotu ginotana ni na nigetu wa karura wanyu tu na tuhoye Ngai muno makiria tagwo Wanjiru wa kurwa kiuga tukiraga Ngai ni tukwenda kuigwa mugambo wake ona tumwirage no tukwenda guikara kuringana na kiugo giake tondu maita maingi thiini and especially matuko ma turatura na turenda irathimo cia Ngai no tutirenda guikara tore mwene irathimo araiga na koguo no wega rushini ruru rwega rushini ruru turahoya Ngai aturane hamwe na ithwe rushini ruru turera Ngai aturathime na nitukwenda kuigwa mugambo wake no ria riti iguru ritu niguo final no wega tukamwiraga ona ithwe nituwiri mwena rimwe nitumaga njira-ini ciaku nituwiri mwena rimwe nituikaga o kuringana na miri itu nituikaga o kuringana no ria ithwe twirireirie no gitutwiraga Ngai tutwire tu wihuirwo ni tha tutwire tu utari na marakara no tutwire tukimenyaga ithwe turi o ciana na wewe baba witu o tore ngi tutuagira ciana citu rimwe na wendo ona we tutwire na wendo nigetha utucoke utuhingirie meriria na ngoro citu tutikende tu o irathimo cia Ngai twende nginya mwene irathimo twende gweka na guikara uria mwene irathimo akiugaga wakorwo ni renda uthingu ona ithwe Ngai atuteithie gukorwo tukiga uthingu ucio ni tondu we ni ungihota gututeithia okorwo ni endaga andu mendanite ona ithwe tuhe wendani ucio nigetha tuikarage kuringana nake na tuikara kuringana nake maandiko matwiraga iheo ciothe iria njega ni turiciriaga and every perfect gift uguo niguo maandiko ma githungu mugaga ni turiciamukagira thiini wa Kristo Jesu na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni wega ukaeka ugeita kamucemanio na ni njugaga kamucemanio kega ni kare weitaga wewe ika na ngoro yaku ukoria atiriri handu hana ha ni njikite kihoto ititheru ni njikarite kuringana na wendi wa Ngai witu ititheru kora muthenya wa umuthi watuika niguo muthenya wako wa mwisho kungikara atia no wega tuikare kuringana na wendi wake nake kiheo gothe kiega ni agutuhe thiini wa Kristo Jesu kana thiini wa Yeshua Mesia. Amen, amen, amen. Thank you. 22989 tukirona tu ndagika imwe tu nigetha ndugagikiuge ni tukiriganirwo niwe
kuria gwa 2989 taruni turona murata wi haha ni arahukite wega rushini rwega Friday njega Joel wategea ni washokia gatho Alex wera showagi tegera dukigeithike rushini MC Buru Ebeneza uhoro wa kuria kwanyu uthiru turehoka ni mwarahuka wega team Ebeneza Security Farm salimikeni sana kiuri wa Ruben kuria mushiwa mushorwi kuria molo gaya murathime Friday njega Mama Lona thank you so much wa kuria mushiwa molo thank you no kigeithie dugata ya Gai Frida kuria wa ukweli wa neno ministry asante sana Charles wa Gas wa Kigumo County ya Murang'a barikiweni sana Kamudhu Banda kuria goru teto nitwageithika Daikiwa idokura mano wa Facebook gona mundu gwitwa Dennis Gishia rajira arahura family yothe ya Wadamaris kuma kure mwena wa Kadara Kaguthi kuga asante kukapisi ndakunoga good morning mundu gwitwa Harishege rajira good morning Wajiro na wakarua Kayole Junction tuko present as usual nichezee Sara Kimunyi gikinikiama nitashukuru good morning Wanjiro ndo wakarura ushetago Joel Njehia thegi muno makirie mundu gwitwa Wanyuke Mekanika ukaiga amen and amen Shelmith Dirango uraiga good morning my sisters Gatubiro ni well represented thegi muno makiria Tito wa Shai wa Marigiti onaonida kunura njira twi hamwe muno makiria na nigauga asante netondu wa gwitikira gutorana na ithwe na muno makiria kiroko giki giothe warahukite nigetha weigwe kuma kuri Ngai nake Ngai ucio ni murihi wega Amen. Samuel wa Mlima kwerwatia ragi kiuga onawe ni uratwa mukira wega na mitambo ni miega na urahota gukorwo ukinyita kiugo rushini rwa umuthi gigikumagiriria na gikuririkanagia ati uthie na mbere na kugiginyana tondu aria magiginyanaga marina Ngai ni matwikaga makwihotanira ndogwito John Githenya wa Hill City Mboro wa asante sana onawe kanyi dansa rushini rwega thank you muno amurata witu witagwo Charles Maji asante geithia mutungatiri wanyu wa kanitha wa Saint Mama's Orthodox Church Father etagwo Reverend Father Joel Kinyajui Ngai ya murathime na mwike wega na tugithie na mbere na gugithareruka muthenya uyu niturona kuria gwa 2989 ugitia rwimbo uria tutungikwira ni ati ithwe nitugukorwo tugiguthakira request yaku na uria gitugenda gwikuririkania ni ati nitugukorwo tugikuhe kiugo kia mbere geitha riri ritu thereruka intercessory Friday kahinda gatari haraya koguo tugakihoka ni gutwarana na ithwe na tukire na murata ogwetwo Shiroan akigira na rwimbo rugetwo ndahoya ni ndahoya ni nyamukagira ndahoya ni nyumagiririo ndahoya ni ndirikanaga ati kuri uria uri mwena wakwa ni ndahoya ni nyamukagira thayo ndahoya ni nyamukagira hinya mweru rushini rwa umuthi reke tuige mahoya mbere ni na Ngai witu atwiraga atiriri ni Ngai wa wiru na ithue ni tukwendwo tukamutiaga na tukamuhoyaga ari owe wiki tugetagirira ari owe wiki no tweterera kungi twehoka Ngai ingi ndagukena ni ithue gakinyeria ciana we ya maithe mao no ni ngaigwira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa nari korwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondu ni ngwendete ona gutwika ndi mwia ningi utigirire ni ngarikia wega Wega
ndarekia wega ikikahenerio nĩ ikeno ciathĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩkĩtwo ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũthori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega umenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũngũ wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya tarĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩakũa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njarũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho tiwe ũndoraga na ritho rĩtarĩ njereri ndahoya ona ingĩgwa mwathani ngwe moko-inĩ maku ndahoya na ndakũhoya Jehova ũkahe kĩrĩkĩro kĩega
tondu kiambiriria na kirikiro we no heanaga akiria kiega ni na ni njui ni ngari kia wega ndi moko-ini maku mwiteshiro an rushini rwega na rwimbo ni ni ngari kia wega ni undu wa Ngai na ndahoya rushini rwa umuthi. Thank you so much. Ni thinashara ni thaa 11 itigarite ndagika 6 na thinashara ni tugukorwo tugitiriha tabarira itu ya Thereruka Intercessory Friday umuthi. Ni wiharirie na Bible yaku, ni wiharirie na notebook yaku nigetha ukinoti 1 2 3 ukinoti Bible verse haria ukiri turehoka ni uratwa mukira wega muthikiriria witu na uigue wiharia hega uigue wiharia wagirire gukorwo uri timahitia na timahitia gukorwo kihingurira radio yaku Inoro nduhititio na hanini indi wikite undu mwega na undu wa kirathimo Ngai witu agwike wega. Alright, thank you muno Wanjiru na thank you muno muthikiriria wa Inoro FM. Bro watha tuthakira ni rwimbo ruthaka muno makiria rurathima ngoro yakwa tungikahenerio ni miago ya guku thi twage gwika ta uria kigo kia Ngai kiugite gatigira tintwarikia wega gutiri kindu kiega takirikiriro kiondu twahoya tu Ngai ukareka rugano ritu rukiandikwo rwandikwo ni twarikirie wega ni tondu we niwe wina hinya orogwata uhoti muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday kiugo akiukire tukwa tugithoma muthenya wa umuthi ni kiugo kihuthu muno makiria na ni kiugo kihana tari hoya ni kiugo gitarabatara gutariria muno makiria tondu ni kiretariria ni tondu Ngai ni hagia mundu Ngai ni abararagia mundu Ngai ni atugagiria mundu Ngai ni ahandaga mundu Ngai ni atumaga mundu amenyeke me hamwe nake na koguo muthenya wa umuthi guthoma thini wa Joshua 3 mweri wa mugwanja mandiko mari gatiriri na kimwathani akira Joshua atiriri muthenya uyu wa umuthi niguo gwambiriria guteithia hari andu othe a Israeli nigetha mumenye ati ndi hamwe nawe o tore ndari hamwe na Musa na kimwathani akira Joshua atiriri muthenya uyu wa umuthi niguo gwambiriria guteithia hindi ya guthoma kiugo giki muthenya wa umuthi niguiguaga guthaitha Ngai muno makiria ni tondu wa we rungu rwa mugambo wakwa niguiguaga kuhoya Ngai muno makiria na ndimwire itikira gutwarana hamwe na ithu itikira gutwambararia itikira muthamaki mwega umenyeke titheru kuna ati tutwaranaga hamwe nawe o toguo wakorire ukira Joshua ati niguo gwambiriria guteithia Ngai angenda guteithia maundu maria matahotagwo ni andu angi we ni mahotaga Ngai angenda guteithia kuri andu angi mataingagira we ni wingagira Ngai angenda guteithia maundu maria utangota kwigwatira na undu wa githomo kana connection ni hota gwigwatira na koguo ni nguigua kwira Ngai itikira ona ithu gututeithia no torane hamwe na ithu itikira ari maturigiceirie mamenye we hamwe na ithu thini wa Thaburi 71 muhari wa kana yugaga atiriri niguku I will increase na githego yugaga nigukuongerera nigukuhanda wega nigutuma we umenyeke ati twi hamwe nawe na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu Ngai agutwara atwarane hamwe nawe Ngai akwambararie Ngai agutugirie Ngai atume andu aria othe mari kuonaga makarutaga wira nawe nitwakwaritie ciugo oro ici au kavere iria Jesu augire akiaria kiuga etikiai awe thiini wakwa ona mungiagwo etikia awe thiini wakwa ri etikiai ni undu wa ciama iria hingiringite na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu andu marikororaga magetikia kwi Ngai ni tondu wa uria twaranite nawe andu marikororaga magetikia kwi Ngai ni undu wa uria anakurira bara ni undu wa uria anakuhonia ni undu wa uria ariukirie cioneki ciaku ni undu wa uria kurutite kuraihu ni kuri andu marutagwo kuraihu muno ni Ngai o ati magatuika wira magatuika mandiko marathomeka magatuika andu mangituhunjiria magatuika andu tungimona na tuge thiro kuna ni kuri Ngai njiriga kuigua na karugana gaka no ndirakanite haha njiriga ukorwo na murata wako atathomire at all akinyire class 2 no muthenya umwe tukiaria ni andutire wira ngimenye tithiro kwi Ngai na uguo niguo nguhoya onawe Ngai agwikage akinjira wakirwo ni nithite mabururi maingi muno makiria na riria othe ndatua guthi mabururi macio mangi ni kwaragia githungu tuthiaga gwikwo interview na githungu no ni njiraga Ngai ndukareke manjurie ciuria makiria maigire kana ithatu tondu ni ngutondoire na riria othe ndathie gwikwo interview ona rimwe ate kwa hindi ndathire ngiro you very handsome na ngio maratathi makwa uguo ni kuga ati kuri na andu Ngai angiturana nao umuthi matura mawire mao tukamenya maundu macio mekitwo ni Ngai
rucini rwa muthenya wa umuthi otogwo Joshua erirwo ati niĩ nĩngũkwambararia, niĩ nĩngũtwarana nawe, niĩ nĩngũtũma andũ mamenye ndĩ nawe otore ndarĩ na Musa. Ndakũhoera Ngai agwĩkĩre kaũndũ gagũtũma na kũmenyithia arĩa othe makũrigicĩirie, arĩa othe manakũnyũrũria, arĩa othe manakũmena, arĩa othe manakũgũthia mamenye ti-itherũ ndũrĩ wika, ti-itherũ wĩna Ngai. Musa nĩohĩgĩte akĩra Mwathani okorwo ndũgũthiĩ naniĩ ndũkareke nyume haha, nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũthiĩ wĩika na nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũthiĩ na Ngai. Ndakũhoera Ngai atwarane hamwe nawe o nginyagia andũ arĩa makũrigicĩirie maige ti-itherũ kwĩna Ngai. Nĩ kũrĩ andũ monaga twarathimwo makanjia kũrehe thiũri, makanjia kuona nĩ kũigua araigirwo ũkambarario handũ wĩra-inĩ, ũkanjia kũigua o maũndũ marerwo, ũgakorwo atĩ nĩwatonga ũkerwo no ũhoyaga ngoma. No rita rĩrĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, hatigũkorwo hena nganja anga nĩ gĩkĩ. Ngai akũrathime na akũrathima kĩrathimo gĩake kĩandĩkĩke nĩwe ũgwĩkĩte ũguo. Andũ mamenye ti-itherũ kũna nĩwe wĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũhoera ihoya rĩu tũkĩambĩrĩria mweri wa gatano, mweri ũrĩa ndĩramenya atĩ ti-itherũ kũna Ngai nĩegũtwarana na ithuĩ, nĩegũtũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka ona mũcamo mwega nĩwe egũtũhe nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yeshua Mesia. Amen. Amen and amen. Kio ni kikiwa kia mpenye wa umuthi. Thank you so much. Riwari thaa 11 cihadite wega ithereruka Intercessory Friday tuigera ri wikereka rito ria kere na ngatho niwe urathi na mbere na gututhikiriria. Ngai akurathime kiugo gikwaririe na kiugo gikuumiririe. Tugicokereria no tuguthie na mbere na gukirora ndumiriria yaku nguhi, tugicokereria no tuguthie na mbere na guguthakira request yaku na ithaa riri rito ria kere tugakorwo tugikimenyithio ithaa na tukirogia ithaa. Turi na muikari wa Kuria County ya Murang'a. Salimikeni sana. Good morning. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Batĩri maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Batĩri maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gathiga nginya Mũthika, Gakurwe nginya Mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe Nairobi County. Nairobi where we don't play. Shauri uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Aikaria Gatero o nginya Gitero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Check this out.
Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Gũkũ guothe Nairobi County. Nairobi where we don't play. Shauri uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Wabatĩri maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro Shesheni hakuhe nawe. Inooro FM, shesheni yaku we. aria magwethaga mwathani ni utikaga wa kuoneka na woneka ni umanyotoraga
aria magwethaga hota mundu uria wagigwethire endaga ukimuhonie mango ni wagitwikire wago kimuhutia na ugikimuhonia ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũragwetha nĩgetha ũtũhutie nĩ tũragwetha ũhutie mĩciĩ itũ nĩgetha tũragwetha ũhutie ngoro citũ nĩ tũragwetha ũhutie ndwari tũngĩkorwo tũrĩ nayo nĩgetha ũgĩtũhonie nĩ tũragwetha mwathani nĩgetha ngoro iria ciĩna ruo Jehova ũtuĩke wa gũcihutia na ruo rũu rũtuĩke rwa kwehera na rũtuĩke rwa kũriganĩra ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maraikara mena guoya arĩa marĩ thĩinĩ wa guoya arĩa maratwarana na guoya Jehova tuĩka wa gũkĩmahutia nĩgetha magĩe na hinya rĩngĩ nĩgetha magĩe na kũũmĩrĩria rĩngĩ makorwo makĩmenya atĩ marĩ na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno makĩria ũrĩa ũhutagia maũndũ magacenjia ũrĩa ũhutagia maũndũ makagĩra we ũhenetio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai okia kũhutie nĩgetha wamũkĩre ũma nĩgetha maitho maku matuĩke ma kuona rĩngĩ nĩgetha matũ maku matuĩke ma kũigua rĩngĩ nĩ tondũ kũhutia gwake nĩ gũcenjagia koguo tũkĩmwetha na tũkĩmũmatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ arotuĩka wa kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake arĩa methaga Ngai marĩ na ũma matagũthethũka na hanini na mamuonaga arĩa mamwetagĩrĩra nĩ matuĩkaga kuona unene wake thengio muno rwĩmbo-inĩ Tony Samikei rwatũkinyithia kana rwatũgĩtũhingũrĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ thaa 10 rĩu ina ndagĩka thaa 11 ina ndagĩka 10 rwĩmbo rwa Sami Irungo okay rwĩmbo rũthaka mũno makĩria atuĩkire nyota na ng'aragu yake nĩ tondũ ĩyo no ĩngĩkorwo ya gũtũtũma tuikare wega-inĩ wa ithe witũ ndiũ kana rĩmwe nĩ wĩikara gũgũkera Ngai he gũkũnyotera he ng'aragu yaku especially hĩndĩ ĩrĩa waikara kahinda karaya na nĩnjiguaga andũ aingĩ mũno makiuga ũguo atĩ niĩ thikũ ici ndihotaga kũhoya niĩ thikũ ici ndikoragwo na breakthrough tene ndahoyaga mũno makĩria tũno ndehingaga mũno makĩria nĩngwenda ngũririkanie atĩ nĩ wega kwĩraga Ngai he nyota ĩyo nĩ wega ũkeraga Ngai hĩndĩ ũraigua tohoro wĩgiĩ kũhoya ũhoro wĩgiĩ kwĩhinga ũnyihanyihĩte nĩ wega ũkeraga Ngai he nyota na ng'aragu ya gũkũmathia tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya ona we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũraiga niĩ ndahoyaga tene mũno makĩria no thikũ ici wakarua ndihoyaga rĩmwe nĩ wega ũkeraga Ngai he nyota wa gũkũhoya he mũrigo wa gũkũhoya hotithia ngũhoye tondũ gũtirĩ mũndũ waciarire mũhoi na kũhoya ti kĩheo kĩa Roho Mũtheru asha ithuothe nĩ kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria nĩgetha tũgaikara tũkĩaragia na Ngai witũ nĩgetha tũgaikara tũkĩmwĩraga tũhe ng'aragu tũhe nyota ya gũkũmathia tondũ Ngai hĩndĩ ciothe amathio nĩonekanaga na mũno makĩria gĩtũra Israeli kenaga we ũnjitaga na ngoka na koguo we rungu rwa mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ we ũterega kũhoya we ũterega kwĩhinga we nĩ ndĩrarĩria ĩra Ngai he nyota na nĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo agĩka ũguo amũnika famwena wa Ngai witũ. Amen, thank you na Korea 22989 asante sana ngeithi ciaku tugaciamũkĩra na gĩtĩo kĩnene ngeithi ciaku tugaciamũkĩra na wendo mũingĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo ni wa tuktuk wa Karati na Mr. Philip Kang'ara wa county government ya Kirinyaga mũrata gwĩtwo Ben wa Nyahururu ndũkĩrathimwo kĩmata wa Njoki kwa nyundo nyucege kũhana atĩa rũcinĩ rwa kĩrathimo Smart Joka mwaturi molo weekend njega kũrĩwe mũrata witũ pastor wa Njohi wa Thũita kũrĩa Mathioya wa muna wa Kirinyaga kũrĩa gwĩtagwo Kĩbũrũ ndũkĩgeithĩke mũno na ikaria mũciĩ ũcio mbere bwana John T. John good morning geithania mũciĩ wa Gatwe Kirinyaga tũtirĩ na ũru tũrĩ arathime macaria wa ciũri wĩ kũrĩa mwena wa Gatanga onawe Ngai arogwĩka wega Njoroge Mtetezi salimika sana Rachel Jega ũgĩtwamũkĩra kuma kũrĩa mwena wa Baghdad diaspora ya Iraki waithaka chairman boda wa Ndũnyũ Njerũ ũratwĩra uko Inoro nĩ ngatho gũkorwo gĩtũthikĩrĩria reke tuge wendo ũcio nĩ wendo mũnene na nĩ wendo mwega kuma kũrĩa Gatũndũ cukuru wa Mũnyuinĩ secondary salimikeni sana ndũkĩgeithie arĩa othe mũthomaga nao geithia arutani mũndũ gwĩtwo Jackie wĩ form 4 barikiwa ndĩrĩ wageithio no Dr. Kamau Walanet ndageithika na akaga thakĩrwo rũbũrũ rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku okay by Lucy Mwangi okay
Mzee Mwangi onake ni damuona Mr. Philip Kang'ara county government ya Kirinyaga onake kigeitheke muno makiria mitambo-ine ngona mundu rauga good morning Revo Karura Kafaru tu hamwe muno Githiria Wanjiru sana neighbor wa Kafaru, thank you so much. Serafina Kenya Junida kuona mama Kenu wa Baricho salimikia hapo, hata wewe nimekuona. Ona mundu wetu wa Joki kuma kule mwana wa Subukia Kanyi the dancer thegi muno makiria Michael Jogu salimika sana tuni wa tuktuka geitheka muno makiria. Ona mundu wetu Samuel Wang'ombe nimeona wewe, thank you so much and God bless you. Jitago okay asio the manya dikira ngiye marathime na meke wega. Amen. Ona murata we haha agwitwo Gashuhi MC Between, thank you so much. Tugikoragwo nake guku muci wa Royal Media Services. Arage kiuga rushini rwega mami wa Rachel Jerry Boro ekirwara Samra na Maminlo mirwa jiko wa Mushero ekoria mwena wa Matara na mama wao Rafael Masharia Gashuhi akigeithike muno Ngai amurathime na kimuhe muthenya wa kirathimo. Nire wakwa okay wa kahawa okay ona gwicira muthi ari mucio ndagutuma kiama tabathari mwire tu akirihe ni ona ni araigua ari hetuka kahua kau anjirire to wega ukihenia ndungate ya Ngai asohe ni wakeigua then lazima tulipe na turari ha mbere ya mweri uthirite. In fact ni mweri mweru natika mweri uyu nika meri uteri mihituku akimenyo uria tuguikarania niguo ni karibu sana reke etobe tukinyitio gani murata we haha agetwo Ben na takwa Ben Ndongo amena Ajay wa Boima gaiturikania rushini rwega Ngai ni Ngai wa kuga na gwika akwira ni agukuhonokia akwira ni agukurathima akwira ni agugucenjeria ritwa ata mundu gwitwa Furamu akamutua Ifurahimu auga ni agugucenjeria ritwa kana ni agukuongerera ritwa ata mundu gwitwa Simoni kimongerera Petero ona ithuĩ rucini rwa umuthi auga ni agugutua kuma kuri Jakubu agwite Israeli noguo agugwika ni Ngai ugaga na ageka agucerera aceraga na agagucerera na irathimo ciake iria cituraga tene na tene. Karibuni sana na ni ariokaga etagwo Ben dakika 16 mweri ni tariki 2 mweri wa May 2025 mweri no mweru uyu turamenya giki ni kiumia very busy Ketokirore mushusha ni ati gwagithie na mbere rimwe macini ici citu zinatuperekanga kutupereka no tugithie na mbere. Thank you so much. Wewe gwititie rwimbo rwa Jane Muthoni wewe gwititie rwimbo rwa Jane Muthoni Neketugoro tugikunengerania mbere ya turorete rwa Ben ni ati rwakorwo rugigika ukimenya umuthi machini ziko na mambo mengi sana muthikiriria witu twagikuhoya tu ogweterera tu nigetha tukonekana tutakuwa sawa. Rwa Jane Muthoni na ruo imekataa ketugerie murata witu gwitwa Masiken Fafanidoka Kufafa, mbele ya dosi yako
ingine toka mbere ya kuvava kuga ni wega ni ma surely tore na itumi nyingi muno cia kuga ni thegio Ngai tore na itumi nyingi muno cia kuga Jehova ni manituonete wega waku na nituonete guoko gwaku gukiruta wira nituonete mwathani ugitugarurira maundu nituonete Ngai ukigariurania nao nituonete Ngai ugitucenjeria maundu na ugitucenjeria ngano citu nituonete ugicenjia report tuhetwo ugacitua report njega thengio muno na ugutwiraga murango ni mwe ni uhingaga nigetha uhote gukorwo ugituhingurira ungi mweru na uhingaga mirango iria wahingaga na wendo na kumenya umenyo muingi na ira wahingura uhinguraga ona wendo na umenyo muingi muno makirio nike turauga rucini wega tutikauma gwaku Ngai tondu kou no kuo kwega oringi nitoka kuga ni wega. Asante sana Masikena. Ruburu thaka muno makiria tondu ti andu aingi marikanaga ni kuga ni wega Wanjiru. Andu aingi wona meko wega ni kuriganirwo mariganagirwo ni wega ucio koguo kuigwa mundu kuona tuka kuga ni wega baba titheru Ngai ni ukoretwo wi Ngai mwega nitwitu na maundu maingi muno tugikorwo tuhoete Ngai ona kuri na maundu maingi muno turahoya Ngai atwikire no tukwamba gucokia ngatho ni tondu wa maria atwikire muthenya wa umuthi ta imagine we wi muoyo riria riarikia nawe amwito na ni handu rakoma ugakorwo ati na nyumba iguru riaku kwi andu matari na handu mangikoma ni urahota kuria ya kuria na ya kunywa ona kwina andu Ngai arathimite tikira giothe menda kuria nikio mariaga tuna itumi ngiri cia gucokeria Ngai to ngatho na kumura titheru Ngai nituka kuga ni wega titheru kuna nituka kuga ni wega tondu wa mawira maitu ni tondu wa ciana citu ni tondu wa atumia aitu ni tondu wa thuri aitu ni tondu wa gima mwega wa mwiri tuhete nituka kuga ni wega ni tondu wa gutuiguaga wi Ngai utuiguaga wi Ngai ucokagia mahoya maitu tuna itumi nyingi muno cia kuga ni wega rucini rwa muthenya wa umuthi ni njiraga muthikiria na ngakwira maita maingi ona ni ndiho no wega rimwe tugafocusagia na maundu maria Ngai atwikire tukaroraga maundu maria Ngai atwikire tukahagutara maimwo tondu mundu wande turaga maimwo tukarora maundu maria Ngai ekite na wona turora maundu maria Ngai ekite ngoro citu ni igiaga ngatho na wona twagia ngatho Ngai witu ni atukagira muno makiri kiuke Ngai kiuga atiriri matorithie shaitani maundu wa wira watunwo twao ni kuga ni wega. Amen. Eni Ngai uyu heanaga muoyo Ngai uyu mwene njira ciothe Ngai uyu umenyaga njira ciothe njega na ciothe njoru arotwika wa gutuonia njira muthenya uyu mwega nigetha tuhote gukorwo tukirumirira njira iria njega nigetha tugakorwo tukigerera njira iria njega iria cigutukinyia kuria kwega iria cigutukinyia kuria tukwamukira thumbi cia uhotani njira iria njega ciena utheri citari na nduma njira iria njega thu citari ho njira iria njega mucukania tenjete marima njira iria njega tugutwika gukinyanira nima Jehova niwe mwene njira ciothe. Amen. Thank you. Thaa 11 ina dakika 26 na wona cihanda wega ina nuthu itukunyitanira na ndungata ya Ngai nigetha twekiugo ndagika o nini tu thiini wa thereruka Intercessory Friday twarithia wega njitagwo Wanjiru wa Fausto ni ngetika wa karuga wa nyitu gitawa tarbuga ithika rucini githaiga wa shira wa kuria thome muci mwega wa Mwea ukihana ate mwina mukera wa kuria Kabathi ona thuri wa engineer na mwasi wa mugi wa kuria Sharagita Nyandarua County Reverend Gatemi wa AIPC ndukigaithike turehoka no uthiete na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai no uthiete na mbere na kuruta wira mwega wa Ngai kuria Kariobangi North muthuri ni urite muno muthuri ogwetwo mzee Karioki umepotea sana tukehoka ni ukoretwo wi mwega na Florence wa Korea Molo asanti sana ukendithiria your sons Joro Mahia wa Ithaka na kairetu gaku Mso muthenya mwega thengi murata witu wetagwo Mama Ken wa Varisho ona murata witu ngwetagwo Kanyoro wa Tiboroa ngeithi ciaku nitwacia mukira Reverend Deacon Gashai wa IPC Rugai na Ikuru Ngai ya gwike wega wa Irasho ona ndukigeithania muci mwega wa Korea Gitengera good morning Mutero we Korea shukuru-ini wa Igathu
Kamau Kieni West mageithia othe geithia arutani geithia arutwo othe na Ngai ameke wega. David Mushiru Elari asante sana nitwake geithika murata witu gwitwo Simon Maina baba koi wakuria gwitagwo kaunti ya Nyeri wasalimia wote. Nami Mwangi onake akiri kure mwana Facebook ya Inoro FM orohuma na mundu gwitwo Patrick Waweru Mwarwa wa jikuni Damona Paul Kamau ni kuona Njoroge wa William Nana ona winida kuona mundu gwitwo Benjamin Omwechini ona winida kuona Anthony Gadhogo. Thank you so much mundu gwitwo Rose Mutoga Gwa Mwaro kuradi mara wikawega Steven Masharia John Jiri Rakeli Mwangi oro domo na mundu gwitwo Ben Nesh na Monica Watiri asio Bere Josephat Dumuri na mundu gwitwo Kezia Gitauri na mundu gwitwo Katoto ka Chelsea doga de maradi mundu wa gutwadikira kuri muno wa Facebook. Asante sana no gethia na mbere na gugitutumira ndumiriri yaku muthikiriria ni tugugikwira guku ni mucie wotu ginota na shesheni hakuhe nawe guku ni kuo uhotaga gukorwo kinyitana na team hagari yaku mathinacara cia rucini nginyagia thaa 4 cia rucini ukahota gukorwo ugimenyithio maige maria marathi na mbere bururini ukathi na mbere na gukorwo kimenyithio maria marathi na mbere guku uhoro-ini wigie uteti kugutigirira nyanyitana na timu ino muthenya wa umuthi na ndukariganirwo 22989 geithi sharataku 22989 request yaku igakorwo igitukinyira wega. Ni kure mwana wa Facebook ni Inoro FM no dikane kure mwana wa TikTok no tukoragwo kigo giothe kierekeragirio guku uthia wa cemania kure mwana wa TikTok ya Inoro FM koguo agikorwo ndora furu kure mwana wa Inoro FM mwana wa TikTok thimũ ucio na Ngai no gukurathima na no gwika wega ona mwena ucio no gutambura ndore ne ukoro maigirite tawo Jane muthoni rwimbo nigeria rege Get
so much. Eni geria rege one gai. Neiguaga mahoya na agacokia. Asante sana Jane Muthoni Rucini Rwega na mirago ni kuhinguka. Mirago yanahinguka na no ikuhinguka ona rucio no ikahinguka. Ngai witu ari muoyo, Ngai witu no ikarire gite giake kionene na gutiro ngihota kumuthengia gite-ini giake. Arotuika ndereba muturire-ini wa omwe witu, arotuterefera muthenya wa umuthi, weekend itu arotuterefera ona mweri uyu wa Mei. Jehova arotuika ndereba nigetha tutuike agukinyanira. Amen, amen, amen. Thinacira riu itigarite ndagika 27 na nitugukihanyuka kure mucii muthaka, mucii mwega wa Kahawa West. Thank you muno Njoroge Trocadero, asante sana wa Eldoret nawe mrata witu twendete wa kuria agwitagwo LD Reverend Chaplain Maina Jage, barikiwa sana sana. Awebe mrata adikira tuge Ngai wa muya marathime na meke wega ni uhoro wa ma atugikira tugithomaga ndumiriri ciao. Mutungatiri kuhana atia? Mwathani akoco muno cirundi haha. Amen. Amen, amen. Ni kwega. Amen. Muriega na wakarura hau. Ndi mwega muno mutungatiri. Amen. Ndimuthikiririe muno muratutwarithia wega. Asante. Na Ngai amwigite hau ni tondu wa gitumi giake. Amen. Wĩrore mũraruta nĩ mũnene mũno mũno mũno. Nĩ mũnene mũno. Amen. Na nĩngwenda gũcokia ngatho na nĩ tondũ wa mweke Ngai atuhete. Na agatunengera na nigetha ngikorwo ho nyongere ciugo iria mukoretwo mukiari cia kumĩria muthikiriria na nyambe ndĩtambũrũkie tondu ona mbwene ĩtambũrũkagie ĩtarĩtwa rĩao na ndĩnogaga nĩnjĩtagwo Reverend Mwangi ũragwo Kahawa West aria ũgĩũka ribaro hau ũguo nĩho kanitha witũ ũrĩ wa CFF nĩndakũgwata ũgeni muthikiriria. Nĩngwenda gũtonya na ciugo-inĩ cia Ngai na gwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũgĩa na mwĩhoko harĩ Ngai angĩkorwo nĩ wĩmenyithanĩtie nake wega. Angĩkorwo nĩ ũmũĩ wega kũgĩa na mwĩhoko harĩ Ngai tondũ nĩ ũkĩmũĩ wega mũno. Gwenda kuga atĩ angĩkorwo nĩ wĩmenyithanĩtie na Ngai nĩ harĩ maũndũ meyumĩragia mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ ona ũtahoete magoka mũthikĩrĩria. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩciaragwo mũtũũrĩre-inĩ na ũrĩa nduĩtie thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Ũrĩikaragĩra na thayũ ũrĩa wa ma mũtũũrĩre-inĩ. He thayũ ũrĩa fake na harĩ thayũ wa ma. Thayũ wa ma ũkoragwo ho na hĩndĩ ũragerera moritũ-inĩ. Thayũ wa ma ũkoragwo ho na hĩndĩ ĩrĩa ũrona biũ nĩ ũkinyĩte mũico. Ũrĩa kũrikĩru nĩ ũrĩigua Roho Mũtheru nĩ araria na ngoro yaku agakwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake, Ngai arĩ hamwe nawe. Hĩndĩ ĩyo nawe nĩ ũkoretwo wĩmenyithanĩtie nake. Nĩngwenda tũthome ciugo cia Ngai ciarĩtio nĩ mũndũ wetagwo warĩ ũmwe wa arata a Ayubu wetagwo Elifathi Mũtemani. Na nĩ gũtua atuagĩra Ayubu hĩndĩ Ayubu akoretwo atonya magerio-inĩ. No ciugo icio no nyende twĩrute nacio ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Job kana ibuku rĩa Ayubu 22 o hau mweri wa 21 tũikũrũkie ũguo tũgũhĩtũkĩrwo atũme tũmwe na ndagĩka iria tũgũkorwo twĩ nacio na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai etĩkĩre kũrathima kĩo gĩake tũgũthiĩ na mbere nĩkĩo nĩ tũkũgĩa na ũmenyo na Ngai nĩ egũtwĩka wega twarĩkia gũthoma ciugo icio tondũ ciandĩkĩtwo nĩgetha itũteithie. Bible yugĩte atĩrĩrĩ ta no kĩmenyithanie na Ngai ũgĩcoke gũikaraga na thayũ. Ta no kĩmenyithanie na Ngai ũgĩcoke gũikaraga na thayũ. Njĩra ĩyo noyo ya gũkũrehera maũndũ mega. Kĩmenyithanie na Ngai thĩinĩ ũrĩa mũnene mũno ũrĩ mũtũũrĩre-inĩ ũyũ nĩ andũ matiĩtĩkĩrĩte kwĩmenyithania na Ngai nake nĩgetha mamenye. Ũmenye Ngai wega nake nĩgetha akũmenye. Biblia yuga atĩ maũndũ macio ũndũ ũcio wa kwĩmenyithania nake nĩguo ũtũmaga mũndũ eikaragĩre na thayũ. Thayũ ũtire wa kawaida ũrĩa watigirwo nĩ Jesũ akiuga atĩ thayũ wakwa itũreheanagwo nĩ thĩ. Mũthikĩrĩrie he thayũ tũheagwo nĩ Ngai. Ikuga atĩ tũtikũgera moritũ-inĩ nĩtũgeragĩra moritũ-inĩ ona ithuĩ ahunjia ona itũragia ndeto ici ũkaigua nĩ ũrathimwo ona ta ici irathimwo wakarwo na cirũ ũkaigua nĩ ciugo njega. O mũndũ nĩ harĩ kĩgeranio kĩrĩa ageragĩra. No harĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩrie harĩ ciugo ici ndĩraria. Kwĩmenyithania na Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kwĩmenyithania nake nake akũmenya wega mũno tondũ harĩ maũndũ merĩ different. Kũmenywo nĩ Ngai na kũmũmenya. Na wamũmenya no nginya mũkũrane. Maũndũ nĩ merĩ.
wata kumenya mundu no kagura ndi muwi no ndimukuranite ukura na mundu ni kumumenya wega ugu mandiko maraga wimenyithanie nake wega nigetha wigire na thayo wamenya mundu he maundu tangikira he mĩhaka tangikira yake na hari maundu urimenyagira nigetha irathimo iria thondekete Ngai nigetha igukinyira muthikiriria undu wa kare augite mweri wa 22 au dawa ma 21 kagwa atiriri tetikira kirira kiria gikuma kanwa-ini gake tetikira kirira kiria gikuma kanwa-ini gake kana kiugo giake kiria arakwiriria urarerio nikio o muthenya witikire ni kuga atiriri iwicio nuraciyukia nurakorwo na ihinda ria meditation nuracindu thagumia na gikuru na njira ingi nuracithagumia na wano mathagumia ri mandiko maguite ati nituhunjirie uhoro mwega o tao no guria maigure ndigana kumateithia tondu atukanite na witikio machine ya gutukania kiugo kia Ngai na witikio nigetha utonye kihuruko-ini kana utonye thayo-ini ni kugia na ihinda ria meditation kugia na guthagumia kiugo kia Ngai nikio mandiko marauga etikira kirira kiria kiumaga kanwa-ini gake ukige ciugo ciake ngoro-ini yaku thina uria munene muno ni tutunya kiugo kia Ngai na Ngai acũthagĩria kiugo gĩake nigetha ahote gũkĩhingia mũthikĩrĩria niĩ nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciugo cia Ngai nĩ cia bata mũno hĩndĩ ĩmwe Jesũ ageragio werũ-inĩ akĩra caitani akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩgarũre mĩgate ĩno ĩtuĩke ndũkĩgarũre mahiga maya matuĩke mũgate angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai Jesũ amũcokeria atĩrĩrĩ to mũgate ũtũragia mũndũ muoyo tiga o kiugo gĩothe gĩtũragia tiga kiugo gĩothe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo muthikiriria wakwa tuturagia ni ciugo igiri thi no tuturagia ni kindu gitagwo kiugo kia Ngai na mugate na irio tondu tugia kuria mwiri undu uturagia na irio no muturire wa kiroho uturagia ni kiugo kia Ngai koguo nikio marika marauga ati tathikiriria kirira kiria kiumaga kanua-ini gake ukige ciugo ciake ngoro-ini yaku Daudi akiuga ati teterire kiugo giaku ngoro-ini yakwa nigetha ndikanae gukwihia muthikiriria kegwire kwĩmenyithania na Ngai nĩ kũnyitaga ciugo ciake ciugo ici ciake nĩ cigutheragia mũthikĩria thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo mũthikĩria wakwa ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ na nja nĩ twagĩte ũtongo ũcio wa kiugo tũkaga kũnyita ũhoro ũcio wa Ngai tũkaga kũrũmia tũkaga kũwĩkaga tondũ ũngĩtuĩka kũiguana ndũreka nĩ harĩ kĩndũ ũtakona mũthikĩrĩria hena kĩrathimo kĩ haha mũndũ ũyũ akĩaria aragia agĩtwĩra Ayubu no onaga Ayubu tarĩ kwĩhiĩhĩtie no Ayubu arĩ mũrũngĩrĩru arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai no akimweria onaga mahura maria arahurwo namo ri ni taumite njira-ini cia Ngai na agakimwira ri nyita ciugo cia Ngai wega no cirie ngoro-ini undu wa gatatu tigera kugweta haha uri muharino wa 23 ukagwa atiriri cokerera mwene hinya ucokerere mwene hinya ri ni agage ikauga ati story ndi atondeire kauga ati wacokerera mwene hinya ri ni gugwaka uri ari gwakaga wacokera mwene hinya ni egugwaka niguo mariko marauga uguo hĩndĩ twacokerera Ngai ambagie gwaka mũtũrĩre witũ ũrĩa ũmomokete koguo Karuna na Shiro magweta atĩ nĩ tũcokagĩrio indo iria ciothe ciarĩirwo na itono koguo kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte twacokerera Ngai nĩ gwaka atwakaga mũthikĩrĩrie ciugo cia Ngai ciĩ muoyo na nĩ njega mũno tũngĩthikĩria mũthenya wa mũthĩ tũngĩtĩkĩra gũtuĩria kĩrĩra he Ngai maũndũ maitũ marĩa mathũkĩte nĩ gwakwo makagwo ona nĩ kwĩrehe merehaga mũtũrĩre-inĩ ugaikara na thayo kona Ngai ni oka ni aguteithia ikona muture no wagaruka urari mundu tari kieno taretikirikaga ukagena gwitikirika ni no nyende gukwira atire muthikiria haha titugutuka gwika ni hari undu Ngai enda gwika thini wa muturire waku uguo enda wacokerera Ngai no ukagia na nyumba ya Ngai ire urithia ugathikiria kirira muthenya wa thiku cia kwira twaruta wira ya mugwanja ugathura ni iriku ugathika kanitha-ini ugathikiriria kiugo kia Ngai no cagure hari ndungata iria njega wona wacokerera Ngai Ngai nĩ egũgwaka mũthikĩrĩria koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ maũndũ maitũ matirathi na mbere tũtirakwo nĩ Ngai tondũ nĩ tũregete kũiga kiugo gĩake nĩ tũregete kũmũcokerera nĩ tũregete kwĩmenyithania nake tũgathiĩ kũraihu nake no tũkaheneka tondũ ngoro nĩ henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe mũthikĩrĩria no nyende gũgũthaitha tondũ mweke Ngai tũheagwo nĩ Ngai haha station-inĩ na Inooro ĩno hũrani ciugo iria twaragia haha tũkorwo tũthikĩrĩrie Ngai mũno nĩgetha atũteithie twarie ũndũ ũgũgũteithia mũthikĩrĩria ti hinda tũteaga ti hinda station ĩno ĩkoragwo ĩgĩte nĩgetha ĩheane platform-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai nĩ Ngai ena bata nawe tua matua ma gũcokerera Ngai mũthikĩrĩria Bible ĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ
wagitikira guthengia ugenyo wagitikira guthengia ugenyo kana waganu ukuraihiririe kuraya na hema ya yaku kana weherie waganu muture-ini waku ono goiko yakwa ndi atondoire hanini nijui nuranyita muthikiria ndenda kuga weherie ugenyu ugu ni gweraga muhari wa 23 weherie waganu muture-ini waku muhari taruga uthie 27 ikawa atiriri oyo 22 Job 22 yaba muhari wa 27 ikawa atiriri uhoya uri muhoyaga nake agakuigua uri hoyaga nake agakuigua handu mwathani Jesu aririe thiini wa ibuku ria Johana kenda mweri wa 21 muthikiriria akiuga atiriri kenda mweri wa 21 Jesu akiuga atiriri nitui Ngai ndaiguaga aria mehagia na Ngai ndathikana kiuga cha muthikiriria Ngai ndaiguaga aria mehagia igathi na mbere kauga atiriri no uria wothe wikaga uria endaga ucio ni amuiguaga nitui Ngai ndaigua aria mamwehagia uguo andu a Ngai tutige kwihia kiugo kia Ngai nitutige kwagarara kiugo kia Ngai muthikiriria Ngai ena bata na ithuĩ muno muthikiriria ni arenda tumucokerere ni arenda tweherere waganu nigetha tutuike atheru maandiko maugite heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu muthikiriria ni kwenda gukwira atiriri kiugo Ngai ni kiama nikio gĩgatũtuĩra nikio gĩtũtuagĩra no ũrĩa twaragia nĩguo tũtuagĩrwo na ciugo iria tũraria ũguo Ngai ndaiguaga aria mehagia na koguo muthikiriria ndũkahenio nĩ ngoro yaku na nĩkĩo na tũranyamarĩka ugakora riu maundu maitu matiratika uguo maandiko ma Ngai marauga ati twamucokera ni gutwaka ni ngwenda gwakwo ni Ngai muthikiririo na wĩrĩrie gwakwo ni Ngai gĩtua kũrĩkĩria ngwenda gukwĩra atiriri mwari wa 28 urauga atiriri uria watua wĩkwo nĩguo ũrĩkagwo watua ũndũ ũrĩa gũtua na ngoro if you declare something ũndũ ũcio nĩ ũrĩhingaga ĩrauga atĩ ũrĩa watua wĩkwo nĩguo ũrĩkagwo naguo ũtheri nĩ ũkara njĩra-inĩ yaku wendi nani ikauga riria ungikorwo uthinikanitio ukagwa ukoiga ni kuyanagwo hindi uthinikanitio ukagwa ihinda riri ndinathinikanie ni maundu muno ni mathinikanitio biacara ti njega bururi ni muritu riu ri twacokerera Ngai na tumenyane nake muthikiriria he maundu utakamona ona hindi utindikitwo kona imwe ugakora tari guthira urathira wenda gukwira atiriri undu-ini ucio ri Biblia ati maundu mothe mekikaga kwa wega marehera mundu wa Ngai kirathimo muthikiriria ni ngwenda gukwira atiriri Ngai ena bata na ithuĩ muno ni ithuĩ tumuraihagĩria muno muthikiriria ni ithuĩ tumuraihagĩria na koguo ni ngwenda gukwira atiriri reke tucokerere Ngai reke tucarie Ngai reke thikũ iria cici tutige kuiya Ngai mahinda make tutige kuiya muthenya wake muthenya wa gatandatũ urute thikũ ithatũ wa mũgwanja ri ria kanitha nidi tagore Mwangi ikarata hawe uni kuhujagia haria kwirifaro haukanira wa TSF ni ori namba yako ni 0721 936 332 aikoni kuna twaniriye muthikirie kundu uyu na nigathi na mbere na ndumiriri ino tondu ni njega muno ni time itatu itikiria na koguo muthikiriria gwenda gukwira ati Ngai ena bata na ithuĩ muno uria tutarakika ni tugwakwo ni Ngai ni gwenda gukuhoera muthikiriria ni gwenda gukuhoera na woe namba yako please nigetha ungihurira no nguteithie muno makiria tondu Ngai ni atutite githima giake gia kwaria maundu maria magereire reke tuhoe muthikiriria na Ngai witu ni egukurathima mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho ni mweke ũyũ Ngai watuhe thengiũ nĩ ciugo ciaku Ngai iria ũtũhete mwathani thengiũ nĩ mĩtambo ĩno baba amũkĩra ngatho Ngai nĩ tondu wa hinya waku amũkĩra ngatho tondu Ngai ugĩte atĩ harĩ hinya ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ mwathani hĩndĩ ciugo ciaku ciaikara thĩinĩ witũ baba ucokagia makĩria ma kĩrĩa twahoya mwathani bũrũri witũ Ngai nĩ twaũrehe moko-inĩ maku Ngai tũteithie Ngai kwĩiguithania nawe muno mwathani we watũmbire waturehire thĩno na gĩtũmi kĩnene muno Ngai werire Jeremia wa muoyo ona tarĩ atonya Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtũĩ mwathani destiny citũ nĩ ũciũĩ Ngai nĩ destiny ya mũthikĩria witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũrathikĩria rĩ bũrũri-inĩ arĩ na nja Ngai nĩ ndahoya kĩrathimo gĩaku mwathani witũ Ngai tũhe grace yaku mwathani reke wega waku tũkuue mwathani witũ ũtũingĩrie mũbango-inĩ waku mwathani na tha ciaku Ngai tondũ twathengira gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre tũkĩarĩrwo nĩ ũtheri mwathani tũkuone Ngai na cio ngoro citũ ikunyotere mwathani gũgũcokerera ũmũthĩ Ngai tũrĩ mweri-inĩ wa gatano Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha Ngai wakwa kiumia gĩkĩ thikũ iria itigarĩte mwathani ndahoera mũthikĩrĩria ũcio ũrĩ thibitarĩ ũcio ũrathiĩ thabarĩ-inĩ Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima ithe wa maroho maitũ tũcokia ngatho mũno mwathani tũhe mweke ũngĩ Ngai wa matu-inĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ
Ngai twote kwaria na tucemania na muthikiriria twaheo mweke ungi Ngai ni undu wa goci wa ritwa riaku Ngai rathima wakarura na ciru Ngai ni undu wa mweke mahete Ngai wa matu na mitambo ino mihurire-ini oro Ngai reke ndikanagera tha Ngai umehe kwendeka mahinda mothe Ngai witu irera-ini mwathani bururi-ini wa Kenya na mabũrũri ma nanja Ngai twacokia ngatho na nitwagutia ndania na ithuĩ Baba no tũrathime na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na nitwacokia ngatho. Amen. Amen and amen. And amen. Thank you muno tugatĩrĩ Mwangi. Thank you muno Shiro. Nitwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũnyitana na ithuĩ Friday ya ũmũthĩ kwanja arĩ Friday ya mbere ya mweri ũyũ wa May. Imagine. Ya kirathimo. Ni baraka kubwa sana. Emi. Ngai akũrathime akũhe weekend njega mũthenya wa kiumia geithanie mũno kũu Kahawa West. Ni ndageithania muno Shiro na andũ arĩa ndĩmwetagĩra mũgatucerera mũthenya mũna wa Karura. Tũrĩcera kũu CFF no tũrĩcera. Na andũ nĩmamwendete muno free. Na ithuĩ tũkamenda. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Mahinda mega na weekend ya kĩrathimo. Ngai na Ngai amũrathime mweri ũyũ mwĩtĩkĩre. Amen. Na irathimo cianyu kũrehithĩtwo Ngai amũcokerie na iria ciũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũthenya mwega. Ona wetagwo. Amen. Tinda thayo. Shesheni hakuhe nawe. Good morning, thank you so much. Tume muciĩ wa Kahawa West nĩtwagĩcokereria nĩgetha tũgĩcere na tũcere o harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria na ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩcere na njĩra ya thimũ we gũkorwo gĩtũhũrĩra thimũ reke tũmenye ũratũthikĩrĩria wĩkũ warahũkĩte atĩa ũmũthĩ Friday yaku kwenda kũgeithia ũkwenda kwendithĩria Friday njega weekend yaku mũthikĩrĩria ũkwenda gukorwo ukinyitana na ithuĩ mwena ũrĩkũ na mbeo ni 0722200720 na 0735989989 geithia rateria tatu medithirie beautiful blessed day. Na weekend njega tondu tukigirite o kukingira weekend mwagithini MC Chapo arauga mitambo-ini muno makiria mwarimu Kimiti nida kuona muduguto panel wainaina Kariuki Mushufi na drago wa famko wote wako kwenye mitambo. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello, good morning. Nikwega rucini. Yes. Kore pasta katika waje taukuma kore arokori gatondu ya muro. Murahingũrire cukuru rekeje ora kaigana na ndimere magia na muthenya mwega. Na ndukua toirata academy guko gateiga tondu ya rugongo. Rekeje pa rugongo kwa ngoti pauti. Jama wa karato kujeni pasta katika kwa gitau. Egio muno no kigeithie arutani othe. Jackie kuma kũrĩa mwena wa Murang'a nguge mũtonga wa Mucakaĩ kũrĩa Gatundu North. Murata we ha hetagwo Kanyoro wa Tiboro Ngai akũrathime Ndĩritũ wa Kĩbiki kũrĩa Gĩcĩra Nyĩrĩ kũhana atĩa ndũkĩgeithia ikari ya Gĩcĩra muno no kĩmere nĩtũmendete maikare Inoro. Hello, good morning. Hello, good morning Shiro. Kwega biũ. Geithia Supergirl. Mimi salimika. Wakinya turi moro Supergirl. Akara bene gĩthũgũkũ turi moro. Itheria muhia wa iria mirima mitatu murimo wa gatatu. Anyina wa kamanda wa Gaterũ araikitie na muthikĩrĩria othe Inoro magena muthenya mwega bene gĩthũkũma turi moro. Thank you very much. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Nĩ kwega rũcinĩ ũhoro wanyu? Warahũkĩte wega? Happy new month. Happy new month. Na happy everybody na kwa nega thirire. Belated. Happy ndo. Akora Kenya du. Kenya du na rutu mara ho na ihenya. Ade na mundu wito jemwasi jo ha ki ome baya. Adike na maya ni ko eto pita kali kina mundu wito izo na magere na Patrick muna na ari kula mona ya wata. Na maya tali kula mona aga tu wita ko Grace wa gare na miso wa jikoli na tije na jari. Asia geta katukama gaidia made Thank you. Good morning Inoro. Hello. Good morning Shona wakadwa muleka rushine. Guturi kwega. Weta kwa parodu wa layo munyere wa mbalira wa Kabati Center na Kuru County. Badakora hora muduri wetagwo Ndĩritũ wa Gĩcũrĩ no wa Kabati ni posho miru ha Kabati Center.
Mundu witwo Maina wa Magoro ari mweki ndikina timu yothe ya kuhunjia thayo twitaga United Peacemakers Network Ngai amarathime othe makinde wega. Ona itagwa. Hello, good morning. Hello, Kiro. Kwega biu? Kiri ari ndikumwa muhoro. Tada kwa hora ndo amujoru center moro. Na arimi othe arima gitare ha mitambo ine guku moro. Thank you so much. Moro mukiagirirwo ni mahinda. Amen. Morning. Good morning. Hello. Kwana terusini. Kwagirite biu. Ningetopa noro ina dikire Ukaratina University. Kwarahore Patron James Murithi wa Kang'ara Maina wa Magoro na wa Muthoni wa Uji na wa Kamano wa Kirere. Asante sana. Shoni Panwell ekoria karati na kigera njira ya WhatsApp ya 0722 200 720. Thenge muno Maina Kibogoyo wa Korea Hotel Naivasha Highlands wa Shidano muthenya mwega. Ona Karo wa Kahiga wa Subukia nitwamukira ngeithi ciaku. Murata wi haha etagwo Jackie wa county ya Murang'a. Barikiwa sana. Good morning Inoro. Hello, good morning. Kiro. Kwega vio ajohi. Ena wakira wa ine tatonyele. Eka murathime ni mwate twarithia wega kiumia kigima. Na tukire becha bakagwara hore patron wa Kang'ara. Mundu gwitwomere Muthoni wa Cira na Gorgeous Michael Njogu na Ngũthiri wa Generation Furniture na wakigogo nyire becha maisha na Njari Bemba. Besha kabisa. Good morning Inoro. Kwega vio. Oyo nigithenya kuba ni utiti boro. Tukejerugeria karura witu muno hao. Ndagindika muno mwana witu. Muraiga wala ndwaro magogo na JM kena TV ni gaba or mukerari. Batidie na mutari uri kuria. Asante sana. Wakati mwema. Thimu igi imwe. Okay. Ya muratosho ni akiregeka. Right, amathaa nĩ makũigua kiugo rĩu. Nĩ mathaa mega ma gũkĩigua kiugo kuma mũthenya wa Monday nginya Friday tũkoragwo tũgĩtũmĩrwo kiugo gĩa gũgĩtiriha thereruka tabarĩra ya thereruka o mũthenya nĩ mũthuri twendete wĩtagwo Patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW no muthi agitumite kiugo kuma ibuku ria thimo 17 muhari wa 7 thimo 17 muhari wa 7 na kiugo kirauga ndeto cia bata itiagereire kanua ka mundu utari buguiro na makiria miromo ya maheni ndiagereire mundu mwikirire ati ndeto cia bata itiagereire kanua ka mundu utari buguiro na makiria miromo ya maheni ndiagereire mundu mwikirire ngumba mere yakwa reu gatiriri miario ya bata ndengiuma kanua-ini ka mundu kirimo na mundu wehete gitio ndaragia maheni niguo nice one ati mundu wehete gitio ndaragia maheni miario ya bata ndengiuma kanua-ini ka kirimo asa never. Thank you muno Patron, Ngai akurathime uwe na wakati mwema na weekend njema. Jeff. Good morning. Karibu sana. Ni mwega. Ni Friday. Kabodhe ni Friday. Ni na hatiri udoge. Nyumo hana atia. Ni kuchonja. Mirayo. Rabia kanya mukau gatikara herere. Heshima dogo. Heho. Kahorie twino miaka no iragithie. Wena miaka reu ndikirorete gukinya 56. Niuroneka 56 years. Niuroneka. Uko aje? Ndiko salama kabisa. Wahana atia Wanjiru? Ni ndi mwega. Wahana atia wa Karura? Ndi mwega muno. Na ni Friday reu nyuma umira umuthiri mugacoko next week asa oya Inoro TV thaa cigana muthi thaa 5 cia muthenya gacio tuko cia muthenya nginya thaa 7 alafu na sande tukirio guku Kirimbi ni uka Kirimbi nguriganire ndi duko guku sadio nayo ani yukaga guku uka guku for that kauma 8 gutukwene wethe munyariwe wagwira Friday ndathirire o Jumatatu thie gicagi ukihuruka gegekua thie wega. Thank you so much. Thank you very much. It has been a wonderful week. Ngai aturathime na muririkane na mukiumagara na mugicoka ri agakimuhithaga. Amen.
Emi hau ni hega nyoka fieko. Nyoka fieko? Guku ndungitira wira. Wira ndutirago. Ndukanatire wira. Ko ajibia ndiuga maani murwaru uke kumwona. No ngugerera na hau. Weha. Thibitari cio tuthiacite gote. He mwendete muno haria muthaiga hau uguo. Kana ni hau. No njira yakwa niyo. No kugerera. Unfortunately no kugerera. Ukena ni taibe. God bless you so wakarwanje tu. Ya kurathime weekend njega Geto Wanjiru wa Fausto. Good morning. Inoro shesheni hakuhe nawe. Negatho muthikiriria ari thinashara etigaritio ndagika igiri ukiri mwega rucine na gakihoka ni warara wega guku ni kwega kwa Inoro na muhewa maina ni mukinyu na kene gukorwo agitumenyithia maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi uguo karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Thinashara etigitie oro ndagika imwe tu no gukunyita ugeni muthikiriria haria hothe ungikorwo ri na haria hothe ungikorwo ukiroka ukiumagara na ugicoka mwathani atwarane hamwe nawe kuma thaa ici nginya thaa 4 tutwarane hamwe nawe. Njitagwo Jeff Kuria ni tabarĩra ya kuhagaria ikiambĩrĩria riu o riu. Ugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kino ni seseni ya utuginotana Inoro ene Inoro Osio wothe ore Inoro ndutuhagia tuhiu Isiti kuthini uria kuri nutoi Inoro ene Inoro Osio wothe ore Inoro ndutuhagia tuhiu Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mweri ũyũ wa gatano thĩ yothe ũkoragwo ũrĩ wa gwĩcũrania ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Nĩ ihinda rĩkoragwo rĩamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo gwĩkĩrĩra bata wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria wa mũingĩ na moritũ marĩa makuruhanĩtio na andũ gũkorwo magĩtangĩka meciria nĩ mongererekete na njĩra nene, makĩrĩkana gũcũngĩrĩra ngero nyingĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ cia andũ kũgerana ngero ona arĩa angĩ gũkorwo magĩkinya handũ ha kwĩruta muoyo. Nĩ ciĩko ikoretwo ikĩgũmĩra nginyagia ciana cia ũkũrũ mũnini. Kuria mwena wa Kirinyaga, family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Red Soil ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa mũirĩtu ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 na ũrĩa kũrerĩkana nĩ ararĩkirie gwĩruta muoyo. Na mũikarĩri gĩtĩ wa Tarani kũu mwena wa Kirinyaga, Kamau wa Mũcira, ugĩte ũndũ ũyũ nĩ wa kĩeha gũkĩririkanwo mweri wa gatano andũ marecũrania ũhoro wĩgiĩ gũtangĩkĩra mathĩna maya. Nĩ riboti tũraharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kirinyaga Johnson Mũrĩithi. Guku gwitagwo Rethicairũ na nĩ kũmaka ndigua ndamaka mũno ndoka ndakora gacucu gakwa nĩ geitire mũkanda ũcio gũkwoberio bandũ tirasi-inĩ ya baina mabati. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno. Kĩmenyekaga atĩ mweri ũyũ wa gatano wa Mĩĩ nĩ mweri wa kũmenyithania ũhoro wa ũgima wa meciria. Kũ mweri ĩmwe tũmĩtaga na Kĩthũngũ Mental Health Awareness Month. Tũkĩhũgũkĩra ũhoro ũngĩ nĩ atĩ mĩĩrĩ ya andũ atano arĩa meriga kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ maabitha borithi igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ya mũgũnda kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrimwo nĩ ataaramu a mĩĩrĩ ya kuo. Atano acio nĩ Gideon Kipkorir Koech ũrĩa ũrarĩ na mĩaka 15 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa thukuru wa secondary, kũrĩ na Nixon Rono wa mĩaka 25, Joseph Rono miaka 53, Isaia Kipkoech Ngetich miaka 21 hamwe na Paul Kipkemoi wa miaka 50 na maumirira maria mararekereirio ni athuthuria mĩĩrĩ ya kuo
maronania kana atatu gatagata-inĩ ka acio nĩo Gideon Kipkorir na Nixon Rono oro hamwe na Joseph Rono marakuire thutha kũhũrwo rithathi cia mũtwe, nao Isaia Kipkoech oro hamwe na Paul Kipkemoi mararĩ na njirũngi mĩĩrĩ-inĩ yao. Na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ imenereirie ũrĩa honge cia ũgitĩri irathuthuria njũragano ĩyo ĩrĩa yahanĩkire igũrũ rĩa mũingĩ kũrega gũtunyũkithio mũgũnda wa ĩka 5,000 makiuga nĩ kĩhe kuona gũkinyagia rĩu gũtirĩ abitha wa borithi ũrũgamĩtio wĩra ona kana gaikio ngono agĩkuruhanio na ngero icio. Hussein Khalid nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ. And we have confirmed from the autopsy that all the 5 were killed by gunshots. 3 of them gunshots to the head and 2 of them in the abdomen. And it's really unfortunate that Kenyans continue to lose their lives in this manner. Not far back, President Ruto said that cases of extrajudicial killings will cease immediately. Unfortunately, it's still happening. The youngest of the victims that has been confirmed is 15 years old. A very young man, barely starting his life, shot in the head, and according to the post-mortem, at a close range. And we're saying enough is enough already. Too many Kenyans are losing their lives by the bullet. And we are asking IPOA, we are asking all relevant authorities to ensure that the police officers responsible for these killings are held to account. Na tugetigana no horocio nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro cia maciaruti a wĩra Francis Atwoli nĩ athiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka mawatho ma kũramata ũkinyanĩria kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu. Atwoli akoretwo akiuga kũrĩ na ndeto cia rũmena oro hamwe na cia mũhuhu ikoretwo igĩtheremio iria arauga no icũngĩrĩre ũhagũku wa ũgitĩri na ũgwati kũrĩ matukũ ma thutha-inĩ. No matũũra-inĩ a Kenya nĩ magithĩtie ũhoro ũyũ kĩene makiuga no ya gũkorwo gĩcũngĩrĩra thirikari gũkorwo ĩkĩhama ihoto cia mũingĩ ta ũrĩa ikoragwo ciĩkĩrĩirwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Riboti ĩyo ya Joel Kimani wa Njũgũna nayo tũgũkorwo tũkĩamĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ja bũrũri rĩu nĩ atĩ ciana itanyihĩire 100 nĩ ikomete thibitarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India thutha wa kwĩrĩkana nĩ irarĩire irio irarĩ na thumu wa nyoka. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio wa kĩhĩndĩ, kũrerĩkana mũrugi wa irio thukuru-inĩ ũmwe ararutire nyoka irio-inĩ iria irarugĩtwo no arathiĩ na mbere gũciheana kũrĩ ciana. Ũhoro makĩria ũrauga ciana itanyihĩire 500 nĩcio irerĩkana irakoretwo ciarĩa irio icio mũciĩ-inĩ wa Makoma Bakat irathĩro rĩa bũrũri ũcio wa India. Na kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ irauga mũingĩ ũrĩa ũrakinyĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndwari ya ciana icio nĩ ũrarũrũnganire na gũkorwo hinga barabara. Thirikari ya bũrũri wa India yarugũririe ũheani wa irio mathukuru-inĩ kũrĩ mwaka wa 1925 ona gũtuĩka nĩ mũbango warongoreirio gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ irathiĩ mathukuru-inĩ na itemi-inĩ ningĩ rĩa kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu. Ĩndĩ mũbango ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrĩrwo nĩ maroro kuona mwaka-inĩ wa 2013 irio ciekĩrĩtwo thumu nĩ ciacũngĩrĩire ikuũ cia ciana 23 gĩtaro-inĩ kĩa Bihar. Ndũmĩrĩri ya borithi hĩndĩ ĩyo yoigire irio iria ciekĩrĩirwo ciana nĩ ciarĩ na thumu mũru wa tũtambi twa kũhuhĩrĩria mĩmera. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashinda Mungu. Inoro. Bas, good morning muthikiriria wa Inoro FM ni rucini rungĩ rwega twacemania nawe ni Friday tariki 2 mweri wa gatano mwaka wa 2025 ni twakunyita ugeni na ngomba kunyita ugeni Nyokabi wa Kata. Good morning Nyoks. Good morning sir. Kwero atia? Very well. Ehe. Tigo kiroka nigetha tutwarithie gurudumu la maisha mbele. Hatiri undu ungi. Labor Day maundu mayo matinathie wega. Ni tondu gutiri mishara irongereirwo kuringana na riboti ria ndiraiguire yathomwo ni President William Ruto. Gutiri mishara ikuongererwo indi hari mendekithitio mwaka wa 2024 megie kuongererwo mushara. Na ndiramwiraga hamwe na wa Kenya mukangararia minimum wage kana mbeca iria mundu agirene kurihwo mundu wa thifio agirene kurihwo ciringi 15,000 riu mendekithia macio ma mwaka wa 2024 kuratuika makinyanirio. Undu ucio ungi ni andu aria makoragwo makiritaya mawira aria maheagwo pension na andu aria akoro. Thirikari kutukira President William Ruto ni maraugire mbeca ciao iria maneagwo ri itige gukorwo igitinio magoti. Macio mo maundu maria marakirikwo nigetha tukaritaya in style. No horo wa maria mangi andu maretereire to ni kwai na mendekithia kiama kia yandikanire ni maragire kuheo kanyaga gukorwo makiariria muingi muthenya wa ira na marakena mendekithia maria maragikuite. Ni kuratikaga ni kurari na igoya ria gutuika tunyihirio igoti ria turarengwo ria nyumba. Kenya mishara yawe tige kukihutio muno. No ni kuragituika riria koragikinyire igongona-ini ndanaheo kanyaga gukorwo akiheana mendekithia mau maria hihi mangiratwikite ni makihutia kana guteithiriria muingi. No na kuria uguo no kurakirekereire President ni aragikinyirie ona atongoria angi matiganite nake mwene igongona riri mundu wa papo the countryman himself no aragikinyirie na andu marakiragia for how long should mutongoria wa aruti a wira agirwo guikara ofisi. Hatiri undu ungi na arakorwo akinyitanira na thirikari na arera President akamake ground ndagamake maundu mau marerikana ati mugutindari ground ahorere ro ugu arutire Kenya wira. Reke tutigane na ndeto icio twambe tunyite mugeni kana tunyite muthikiriria witu ugeni no mbere ndareke twambe turora gugutinda kundu gutiganite rucini rwega rwa umuthi. Urathi warira ukireherwo ni Inoro FM. Tukwambia na guku Nairobi kura kwaro kamatu kwina kaheho a Kenya mundu urareka twana tuthie thukuru reke tututhae wega no ni gugitanyitwo ni gugucoka kugia na mahinda maria tuko tukiamukira riũa rugari wa riera wa battery ginya 25 degrees ucoke wikuruka ginya 17 aikaria kuria mwena wa Nyeri aikaria Kirinyaga ni njwe no murathie na mbere kwamukira mbura rimwe na rimwe gugacoka gukagia matu no ni gutanyitwo muthi ni gukugia na matirifu gukona riũa urugari wa riera kuria Embu Kirinyaga Nyeri ni okwabatira ginya 24 uikuruka ginya 16 ona twatonya kuri aikari a Murang'a ni twamugeithia good morning na iku ni kura kiuretwo gukiura mbura nene muno no riu ni kuratanywo gutinda riũa urugari wa riera ukiambatira ginya 25 uikuruka ginya 16 thaya twana tugethie thukuru turore wega ni tondu wa riera rikaire ni gwagwo no uko ugitorana na mahinda. Good morning. Rierekana yure Inoro FM turio mbere. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashinda Mungu. Inoro. Guguthomera ibuku thiini wa Ayubu 14 muhari wa mbere na muhari wa keri. Right. Ayubu ni 14 muhari wa mbere ginya wa keri. Ikugo mundu muciare ni mundu mukari aikaraga o matuko manyinyi na makayura mitangiko atumukaga takiro agacoka agatuo ahetukaga na ihenya takiruru na ndagikindiria jokera ringi mundu muciare ni mundu mukari aikaraga o matuko manyinyi na makayura mitangiko atumukaga takiro agacoka agatuo ahetukaga na ihenya takiruru na ndagikindiria
Ayufu 14 muhari wa mbere na muhari wa keri wororia twathomaha Ayufu 14 muhari wa mbere orodumwe na muhari wa keri na tutikuongerera kiugo kiu oro na hanini sona tutire tukuga tondu mundu ni aigua harehe hake tumire arahuke ya kamathe indo ciekuo itionagwo ni ithayo indo cie moko na mutire ero ciaro rweritwo rukugia nginya rire ugatua matua makwaga gutindaga ukiuga andu acio angi kuria kungi mundu ucio ungi witikire kumagara wehure rugio ine uthie wehure maitho uthie uruge gakima gaku kuwa na kadisi thie mugonda wehurithanie tonya gikomba tonya thoko ingira matatu-ine thie kuria wethaga mutu nake Ngai arohingura ndica ciake cia iguru hatiri undu ungi muthikiriria ndeto njega ni ati kana ndeto iria cikiri kuo ni ati ni twarikia kwarahuka twina thayo na ugima mwega wa mwiri indi namba nene ya Kenya ni makoretwo manyororitie gikuo kia mubunge wa kuria Kasipul mundu ugwitwo Were marauga aingi ao ati andu aria mamathurire kana andu aria mathurire andu acio ni makoretwo matekurumbuio na njira iria njega uguo andu aingi ni maritie kuria mitambo-ini ya ukinyanira na muno makiria mbeu njithi ni tondu wa documentary ira irigite gwikwo ni BBC documentary etagwo Blood Parliament na bunge makimenereria ciiko icio ona riu andu marakinyira handu marauga atiriri ucio tiwe wa mbere ne guthikiriria tuguthikiriria na tumuiguire tha na gutiri undu munene ithuĩ tungika toguo tukure andu marauga atiriri ati tungithie o uguo o mwaka ri ati ni tukunina corruption ati ukungikuaga o mbunge o mwakari tumubunge mutongoria o mwe mwakari o mweri tugati ati tukurwa na ungumania na tugukorwo na Kenya itari but ndirakwira Kenyans are tired uhoro wa omani atiria gikuo gia kukuria handu ha kingituika gia gutuma andu marire andu ha gutuma andu maigwe ihoru ati andu ni gukunguira marakunguira gikuo kia mutongoria wa gikiro kia mubunge ati maroririe ithuĩ turagikaya ni kia andu akwa Sipuru magikungwira can you imagine by the way ndronire andu acio thiini wa TV na kuratuika mubunge ucio ni aragiteterwo na njira nene muno ni andu a nyumba yake no kuria we athuritwo tamu yake ya keri andu akuu no kuruhia mararuhia kuratuika ati ndungiramuririe kiuria kuratuika ndungiratonyerire wathani wake kuratuika kuri na andu aingi muno mena kana makoretwo macemanitie na bara ya mbeu njithi bara ya guthecangwo na tuhiu bara ya kuguoyohio riu kuragituika ndeto icio ni ndeto ikoretwo itari njega ati kuraginya na CCTV na riu ri haria twakinya ri abunge aria twathuri na muno makiria guku gwitu gikuini mathie makimenyaga ati muingi niguo amatwarire ku marutire muingi wira matige maundu maingĩ reke twambe twikirie tige guthie wagitiga cia gikuyu niki ati kuratwikire na inywe wira wanyu ni gubuata maica ma karangurire aria angi marario horo wa uthii wa na mbere ati gikuyu gia inuonete irumi turumitwo kuria mitambo-ini yo kinyaniria ati twatwikire ndongo muthi tumerio kiugo gia gikuyu gia gutwiragia riu maica ma ndama wa ndama mobiles gia gutwiragia maica atongoria aria angi ati na aria maroneka acha cio tongoria okay andu aria maraiguika mena igweta ati riu ndeto iria ithuĩ tũngĩaria ati ta agikuyu aria akinyaniru mena meciria ri mundu ucio raugire uguo ri ti agikuyu othe mekaga uguo ti agikuyu othe ma subscribe try to clean it or not kuria mitambo-ini yo kinyaniria gutire wira ungi ithuĩ turaruta tiga kwanika na kurutana nguo guthukaniria kuria atiria wambia kabiacara gaku handu hohorwo ni andu ana kuria nie na mundu ugwetwo Jama na Ciro na ithuĩ tukurora tukamenya ukomaga ko ukoretwo na ciana cigana maundu matari njira matari giteithio uri muno nikio maturerirwo uguo haya riu ri twarahuke rucini tukarute wira ithuĩ wira witũ ũrĩa mũnene tũrutaga nĩ wa gũkĩra na gũthiĩ kwĩyethera gĩa kũrĩa tũgatigana maũndũ mangĩ maingĩ no macio mangĩ magĩũka rĩ nĩ twagũtũkora tũtirĩ na ciana mĩgongo Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo uka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hau hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo uka kwa Auto Express arĩ mutumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri.
Athaki a Kwadego Productions marakurehera muthako wa Wago wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Hihi Wago ni ikaragira arume migongo? Hihi mari uratana karoi wa Gakure? Wago wa Makeri early bird tickets ni 1,500, advance tickets ni 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfund.com. Wago wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitera kwa nyumba ito engurana niume engayona marwa. I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race Levanza, it was very tough. Nilikuwa giatari bwana. Jebet Langat Kimani na imuti Ethiopia. Walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Coopbank, Pogo Plaza. Nikapungua turbo, nikapita Langat. Chwa. Tukifika Coopbank pale Coop House, nikaovertake Jebet. Chwa. Tukienda pale Coopbank sasa Riet House. Kimani akasopa kidogo. Nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Hii jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima. Lakini nilipoona Coopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chwa. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogotin Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu. Ndukareke kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyo kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhuhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana gravity-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Cemania na Boni tamake na thaburia imwe tu ena thina umwe tu. Ai riu bati kuruga gitowero nyeni na thaburia imwe na atanarikia kuruga ngima ni ndanoga. Tugakurehera Amaze Premium Maize Meal irutaga ngima horo ina cama na ni huthu muno kuruga ona wina thaburia imwe ta Boni. Riu ino ni o ngima. Ucio ni uhoro wa ma. Amaze imeweza. Jorua niwe ukiraga Netwashoka na tukwamba guthie kuria kwa Amaze. Mutu wa Amaze ni ukoretwo ukurumbuitie na njira njega indi nie ni ngomba kuguthuka oro hanini nyambe nguthuke kuria kwa Gloria nigetha nguririkanie uria ungihota gukorwo ukihanda mbegu cia mboga na mbegu ici cia mboga ni iguguteithiriria gukinyukia ikinya. Andu matureheire Gloria F1 ni makureheire Gloria Star F1 neno ni mbegu ya bebe ya gikiro kia iguru icenjetie murimire wa bebe na wona bebe icenjetie murimire wa kafici kejokera ringi. Andu aria makureheire Gloria F1 riu ni makureheire Gloria Star F1 ino ni mbegu ya mboga muthikiriria kana kafici nerehete uhoro wigie gukura kwa mboga ciothe ihanaine uritu uria wagiriire igetiria murimo wa Fusarium yellows na toguo tu ni itiragia riera ria urugari muingi oro ndumwe nayo miri kuingira thiini ne kanyita wega uragetha kilo 4 nginya kilo 5 na igakorwo na kirangi kia blue green na ni koragwo ikurite yothe ihanaine gramu 75 urahanda eka imwe ukaigwa maundu magirite. Muthikiriria Gloria Star F1 neo mbegu iria njega ya mboga kuma gwa Simlo Seeds no tukiende guthukia nduka-ini ya kwendia cio rimi wigurire mbegu ino ya Gloria Star F1 naguo mutu uria turenda gukorwo tukiria ni mutu wa
kuma mwena uriko ni wakuria Capwell Industries twatonya kwi Amaze raugire mutu mwega mutu muororo mutu mukinyaniru ikiro mutu utange guconora mutu wa raithi muno kuruga mutu uri ungitwika ati were ona we nageni ndungimaka twana tukaria tukoma pa muthuri akaigwe mukenu nwega tukwire ate kwa Amaze imeweza riwe turenda wathie gwika shopping yaku ugatigirira ati we na gikapo-ine mutu wa Amaze muthenya waira ndirathiete haria shopping mwena wa Spam Naivas na mena gwaja muthaka muno kuma bagiti uria ipakijito kuikara na mutu ucio na ndakwira ngima yaku hwaine ukauga ndungienda kumitigithia ni tondu wa mucamo mwega niwe ni raithi muno kumithonga ni umenyete ati ona ni njororo mucamo naguo ni uria tugaga kanua ida ni wega tukwire ati Amaze ni tondu wa wega wa irio mucie gwaku ona riria wina igongona riria wina ageni ugathondeka tuirio twaku twega kimoga kima ugacoka ukamitinangia icunje kuringana na design irio kwenda turakwira Amaze ni rehaga andu hamwe makagia na mahinda magukena magatheka makiria ngima makimihinya goguo na ndimenya niki twethaga ngima-ini riu turenda gukwira atiriri we wagia ageni ndukamake na kukura kwa #Amaze imeweza ni ugukorwo kiheo mikahoro na ithuĩ no turakuhe mikahoro ni tondu ni ngwenda wewe itike ndakwirire I dare you thie thoko ugire mutu wa Amaze wathie waria ngima yaguo uke utuhe experience yaku tukwiraga Amaze imeweza easy to cook soft and tasty hatiri undu ungi muthikiriria uguo niguo tungienda no ni ndacoka oro ringi kuma kuria kwa Gloria Star F1 Gloria Star F1 ni makureheire mbegu ino ya mboga kana mbegu ino ya kabici na ino no uhande ihinda riria ungienda ni tiragia Fusarium Yellows ni tiragia riera riria tugaga rina urugari muingi nayo meri igathie moja kwa moja ikanyita wega muthikiriria ungienda kuhanda kabici handa kabici cia kuma kuria kwa Gloria Star F1 mbegu iyo ya Gloria Star F1 wanyita githangu gia kabici uguo ni ukuigwa ni kithangu kiega kinyitu wega ona ugikira uguo ni uraigwa ni mboga njega ukimira uguo ni uraigwa wega ndakuririkania rakura na thiku 75 nginya thiku 85 toguo tunetiragia rera muthikiriria na toguo tu igakura na kilo 4 nginya kilo 5 ikoragwo na blue green color njega ciothe igakura ihanaine na gutiri hindi ugakora wina thina oro wothe Fusarium Yellows netiragia urugari netiragia na toguo tumiri igakora nyitite wega 75 grams per acre ugakorwo kirima urimi ura tugaga ni urimi uri na umithio ketwambe tuikiri hani nore ketwambe tuthie kuri Nyox wakata atumenyithie ndeto cia kuma kuria kwa Amigad na Amigad twatonya ni tondu ni dawa ya kurua na ngoga turenda kunina ngoga ciothe nigetha onawe mugunda waku ukorwo ukiri mwega rira turaria uhoro wa ngoga tukwiraga kigunyu kiria giukaga gigatigirira ati we mugunda waku atigwo ugitara hathara ne katwika ati riu ona urarigwo ugakigetha ki mugunda wakireka wanangike uguo na gikiro kia iguru niki ni umenyete ati riria wahuhira Amigad gwaku mugunda kuma kuria gwa Farm Fix ugutwika ati riu urimi waku ugukorwo ukiri mwega ati ndungitwika wa kumakio ni kindu ona kimwe ngoga tukwiraga yukaga ikehitha haria ngoro-ini ya bebe na nikio turakenda gukwira uria we ungitwika ati ni wamenina na njira ya kuhuthira Amigad tukwiraga Amigad iraoneka no ikiraga gram oro 4 tu hari lita 20 cia mai huhira ngoro-ini cia bebe ni ukumuhukia Amigad we ekuoneka agrovet ya kwena kwanyu na yabagia kuma gramu 10 ginya kilo 1 Amigad dawa kamili ya fall armyworm no mothe ari muthenya wa furahi day ari muthenya wa gukunguya ari muthenya wa rata ari muthenya wa gutwika ati ni ukwenda gucemania na andu ni siku ya chama riu ni muguthie handu ona tauma wera andu ni meguikara handu matwike ati ni makirianira na makena ithu turagikienda
tũkĩenda gũkwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkwĩgĩra na kanya ga gũthiĩ na ũrĩa ngima njega, mũcamo mwega, mũcamo tangĩtigithia, na nĩgetha onawe wĩigue ũrĩa Akenya angĩ marauga. Tũraria cia Amaze. Amaze nĩ mũtu wa ngima ũthondeketwo na ũtheru na ũkinyanĩru wa kĩrathi kĩa igũrũ, na ũhoro wa wagĩrĩru waguo ũgakorwo nginya ũroretwo nĩ honge ciothe iria ithimaga wagĩrĩru wa indo cia kũrĩa. Amaze rĩu tũrakwĩra wamenya thiri yayo atĩ nĩ njega, mũcamo mwega, nĩ raithi kũmĩthonga, ona andũ aku nĩ mekũmĩkenerera. Tũrakwĩra Amaze imeweza. Kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ũngĩthiĩ ũmethe #Amaze imeweza matagi waya kwĩgwĩra mũkahũro. Ona ithuĩ no tũkwenda gũkũne mũkahũro, na tũgũkũne mũkahũro ũrĩkũ? Tũgũkũne mũkahũro ũrĩa we ũgũtuĩka atĩ nĩ watwandĩkĩra wega wa mũtu wa ngima wa Amaze, ũthiĩte kũrĩa thoko-inĩ ũkegũrĩra waku, na ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ wamenya athiri. Tũrakwĩra Amaze imeweza, tũrauga tasty, soft, na tũkauga nĩ easy to cook. Rĩu kuma kũrĩa gwa Capwell Industries, we wamenya athiri ya Amaze uko sawa. Gwa 22989 wambĩtie na kiugo Amaze, twĩre ũhoro wa wega wayo, tũkũne mũkahũro no mũthĩ nĩguo tũranĩrĩra ahotani. Nĩ thinashara ĩkahĩtũkia ndagĩka 28 angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka tũkũnyitie ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. No nĩ ndacoka nĩ ũkwenda kũhanda mbegũ cia kabici iria ingĩgũteithĩrĩria gũkorwo gĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Mbegũ ĩgwĩtiria ũrugarĩ mũingĩ, mĩri ĩkũnyita wega, gramu 75 kahanda harĩ ĩka ĩmwe. Mũthikĩrĩria, nĩ ĩtiragia Fusarium yellows, nĩ kũraga yothe ĩhanaine kana ĩrĩ uniform, kilo nginya kilo 5. Blue green color ĩkahanana wega. Mũthikĩrĩria, ta ũguo tu ithangũ wanyita ũkaigua wega, ĩrakũra na thikũ 75 nginya thikũ 45. Mũthikĩrĩria, wenda gũkorwo ũkĩhanda mbegũ cia kabici njega, carania na mbegũ ĩgwĩtwo Gloria Star F1. yumaga kũrĩ andũ arĩa metagwo, andũ arĩa matũreheire Gloria F1, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tũkwĩraga nĩ ũrĩmi ũrĩ wĩna umithio. Hatirĩ ũndũ tanganja mũthikĩrĩria, ũkĩarahũka arahũka ũrĩme ũrĩmi ũrĩ na umithio. Nĩ ngatho o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, reke twambe rĩu tũgĩikĩrie, no tũtanaikĩria reke twambe tũcoke kũrĩ andũ metagwo Army Guard Nyox. Ithuĩ tauga Army Guard nĩ ndawa ya kũrũa na ngũnga, nĩ ndawa ya gũtigĩra atĩ mbembe citũ rĩrĩa ciĩ mũgũnda nĩ igũkorwo ikĩgĩa na umithio na magetha, nĩ tondũ nĩ tũkwenda ũtuĩke atĩ mũgũnda waku ndũgũtara hathara. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa ũratuĩka we warĩma ũrĩmi waku wekerera indo ciaku ciothe igacoka igatuĩka atĩ we rĩu no hathara ũratara. Na ũratara hathara nĩkĩ? Nĩ tondũ ngũnga cioka ciarĩa kwanja tũkwĩraga harĩa ngoro-inĩ, na ĩgatuĩka atĩ ndĩrĩ kĩndũ ya gũtigĩria. Rĩrĩa tũraria cia gũtuĩka atĩ we ngũnga nĩyo yoka mũgũnda rĩ, ũngĩgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ũrakĩenda gũtuĩka nĩ ũkagetha kĩndũ, Farm Fix Industries marakwĩra atĩ o mena Army Guard, na Army Guard tũrakwĩra nĩ ndawa kamili ya kumaliza fall armyworm. Nĩkĩo tũkwenda we ũmenye atĩ Army Guard kuma gwa Farm Fix Africa nĩ megũtigĩrĩra atĩ we ũrĩmi waku rĩu ndũnathiĩ hathara. Huhĩra gramu 4 ũtukanĩtie na maĩ rita 20 harĩa ngoro-inĩ ya mbembe, nĩyo tũrakwĩra we ũhuhĩre ho. Nĩ hĩtũkie nĩ thirikari ta ndawa ĩrĩa njega mũno ya kũrũa na ngũnga, na ũbataraga o kũmenya nduka yaku na kwanyu kwĩna Army Guard kuma gwa Farm Fix Africa. Tũkwĩraga Army Guard, dawa kamili ya fall armyworm. Nĩ thinashara na ndagĩka 31 andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ tũramona gũkũ moja kwa moja, no reke twambe tũthome marĩa makĩrĩ kuo. Reverend Njoroge Gwandaru, Luce Moini, Mwatha Bob wa Makobo, Kitoni wa Tukutuku, Diragwa Famko, Kanyi Dansa, Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwe, Mama Ken wa Varisho, Kabore Daniel, Father Patrick wa Wero, Derefadha Gia Goge wa Kĩhingo, Jaba, Baba Njao, thank you Derefadha Gia Gĩthua wa Koine, Mwarimu Jago ni Tito wa Shai Marigiti, Mwaniki Fudi wa Maela, thank you very very much. Ndarĩkia gũkuona na Charles Manje, mũndũ wĩtagwo Gathu, onake ndarĩkia kũmuona ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Maya nĩ mũtũharĩrĩirio na njĩra ndaya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa 1 nĩ tũgũkũmenyithia atĩ thirikari ya Sakaja gũkũmithio nĩ ũndũ wa gũtiganĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi kana ũihũrĩte gĩko. Ũtuĩria wa Mĩrĩ kuonania andũ 5 arĩa maroragirwo Narok marakuire kumana na nguraro cia rithathi, na ciana 100 gũkoma thibitarĩ thutha wa kũheo irio irarĩ na thumu wa nyoka thukuru-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Hagaria Metaboini ya Metaboini ya Inoro FM. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ke tonyite ogeni Muhia wa Maina, karibu sana Muhia. Thank you muno Jeff Geithiria Nyox. Salama sana. Nindiroreire mambura ma Labor Day ira. Matirakire kure Uhuru Gardens. Na ndiraga gavana wa Nairobi ndararĩ kuo. Tika muciri ararĩ kuo deputy. Ndinamuona onake. Riu igongona rĩgĩũkĩtwo gwaku na ndũrĩ hori. Dinamenya gĩtũmi gĩa gavana kwaga gũthiĩ. Ona kũrĩ na inegene rĩngĩ Jama atĩ andũ a county rĩ manyitwo kana nĩ manyitagwo oro nao. Yes. Hararĩ na thĩna ũrarĩ kũrĩa wa reform wa county ũranyitĩtwo. Thirikari ya county nĩ yamatiganĩirie. Tuthi na mũcio ti mwega. Nĩ kwĩna gĩko kĩũru mũno na marima. Gĩko kĩrĩa kĩ Nairobi rĩ. Na no akionire mbica ĩrĩa yambĩte kuonanio harĩa ha Kenya Power haitĩtwo gĩko na marori rĩ. Rĩu mbica ĩyo ciaragwo cia thua ndongoria itikinyagĩra nyeki na nĩ ũru mũno ũguo. Mũcio ndũra ũngĩthiĩ kũrĩa mere ya marigiti kũrĩa Mũthurwa na no tũcocoro twa kũrĩa thĩinĩ ndatigĩrĩire anga nĩ kũrakwo ibanda back street kũrĩa cocoro-inĩ atĩ andũ arĩa mendagia mĩarĩro na makĩrĩkana nĩ magĩthamio mathiĩ na kũu no gũthamia ti ũhoro na ti ũndũ mũru no mũcio ũngĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ ya Rwanda Kigali rĩ twethuthana no ithuĩ tũrakiuga atĩ Nairobi nĩyo city. Tareke ngwĩre mũtaratara ũcio wa gũthondeka mataũni rĩ kana wa gũtheria taũni rĩ ũcio wonire woyo nĩ Rwanda rĩ waumĩte gũkũ o tũronire maũndũ megiĩ thigũkũ rĩ nĩ maroirwo nĩ bũrũri wa Rwanda ĩrĩa akarũngwo athang'wa. By the way Rwanda ũmũthĩ mehorire nĩ marongereirwo atĩ thigũkũ ĩngĩkuhĩrĩria weekend rĩ kamũthenya kamwe tarĩu ko yararĩ mande makongererwo kamũthenya kangĩ na hau mĩciĩ nĩ irorwo gũkorwo na ũtheru andũ magakĩhũra biacara na makĩrĩhaga igoti. Nairobi kũrĩhagwo igoti rĩa ciringi bilioni 2 o mũthenya gĩkorwo kũkĩihũire barani marima gĩko everywhere drainage gũtirĩ gavana na kĩrauga atĩrĩrĩ ina work gani Nairobi ina work. Okay. Ingire igatheti-inĩ ya Taifa Leo na ina kabica ga President William Samoei Arap Ruto muthenya wa ira ndona CS ugwitwo Ruko mundu ugwitwo Mutua na ni akoretwo amurikitwo muno thutha wa mawira ma maheni maria Kenya maratikire ni maiyetwo muno no riu ira ndikekauga labor bila pesa. Muthenya wa ira urari muthenya wa gukungwira aruti a wira na riu kuragituika ati a Kenya thiini wa thi ni moikaine tandu aruti wira muno thiini wa iganda thiini wa migunda okura gwothe marutaga wira no kuratuika ati igoti riria rikoragwo ri magumeire cianda-inĩ ciao thogora wa muturire kwambatira na economy ya bũrũri gũthũka nĩ thiĩte na mbere na kũmũraga ngoro. No muthenya wa ira onaguo nĩ kũrakĩrĩ na kĩndũ gĩa gũkũngũĩra rĩrĩa kũragĩtuĩkire atĩ thirikari nĩ raugire atĩ andũ nĩ mekũrorwo gwata nĩ tondũ wa maũndũ ma ũkũrũ no rĩu ũhoro wa kũrĩa gwa koture kũragĩtuĩkire atĩ andũ meyandĩkithie marute wĩra na ciama itiganĩte nĩ tondũ rĩrĩa a Kenya matarĩ thĩinĩ wa mawĩra ta marĩa twandĩkĩtwo kana ma thirikari rĩ nĩ matiganagira na makaga gũteterwo nĩ kotu. No ici kĩra katathi ka mbere ori kũratuĩka atĩ a Kenya aingĩ nĩ mararegire gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ o rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ndĩkaratathi ga kenda tũgĩtigana na cia kotu na aruti a wĩra na ndakora lofa pabaya kwa kujaribu kutetea mpango wa kando. Mũndũrũme ũmwe
nĩ arakorirwo akĩnegenia nĩ mũtumia wake nĩ tondũ mũtumia wake arataimire athiĩ bafu aroya thimũ arathoma messages ciothe irarĩ ho na rĩu aragĩũka arakĩũrio Lilian no arauga nĩ mũtumia mwendagĩria matumbĩ na gũkũ taũni aronire thĩna ũrĩa tarĩ wona arageria kũmũtetera kauga ĩhĩ tutirĩ ndũgũ no mũtumia aramwĩrire werĩ ũndorete ũkona hana kagege gaku we no ni njũĩ nĩ mũhiki waku buda nyimwa mlo kwa mke wa kwanza baada ya kuoa ndogo ndogo mũndũrũme ũmwe nake nĩ ahikĩtie atumia erĩ akahikia mũtumia mũkũrũ na akahikia mũtumia ũyũ mũnini arathiĩ kwa mũtumia mũnini arakora mũtumia ũcio wake mũnini nĩ athiĩte kũhoera kĩhiko gĩake nĩgetha kĩrũme ararĩ mũndũ mũhũtu mũno areciria atĩrĩrĩ kaita agĩthiĩ kwa mũtumia ũyũ mũkũrũ ndore kana he gĩtharĩ athondekete agĩkinya kuo aramwĩrire atĩrĩrĩ wese wathire ũkĩra andũ atĩ nĩ ngururagia tũmagũrũ na gothiũ gakwa nĩ gakũnjanĩte thiĩ piũ ũkarĩa kũu kwa mũtumia ũcio ũngĩ ciĩkaratathi-inĩ kabisa toka thiĩ ũrĩa kũu ciĩkaratathi-inĩ kau gakenda ngathĩti-inĩ ya Business Daily atumia nĩ akenu nĩ ũndũ ũcio kenagira uruta borithi we page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga atĩ thirikari nĩ yambĩte kũrũgamia kuongerera magoti thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2025 ithenya-inĩ rĩu irenda gũthinga marima kũrĩa magoti moragĩra nĩgetha matigacokere ũrĩa mekire mwaka wa 2024 mweri-inĩ wa gatandatũ kũrĩ na draft ya finance bill irakorirwo kana igakorwo igĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ mũthenya wa gatatũ na ironania atĩ mathogora maingĩ ma indo marerĩkana matinongererwo ĩndĩ indo iria ciongereirwo indo nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi thigara indo iria cia cukari ta biscuits na keki oro ũndũ ũmwe na indo iria cirauma nja wa bũrũri icio no cigũkorwo ikĩongererwo magoti no icio ingĩ ciothe nĩ ikoretwo irũmbũĩtio irĩ karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo na ngĩigaga thĩ ngathĩti ĩyo ndaingĩra kũrĩa kwa CBK nĩgetha amenye ũrĩa kana amenye ũrĩa maũndũ maikarĩte gũkũ gwa CBK na ũgĩthiĩ gwa CBK mũthikĩrĩria nĩ gũkora atĩ dola iracenjania na ciringi 129.27 dola ya Amerika na kuma hau pound ĩrĩ ciringi 173 nayo euro ĩrĩ ciringi 147 ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ na ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo kana ndaiga thĩ rũrenda rũu rwa CBK ndakora mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina mwena ũrĩa ũngĩ nake atũmenyithie marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard Nation ira tunambĩtie na Standard hutia Nation ngathĩti ya The Daily Nation na ciĩrĩ ciĩna ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa mũheshimiwa wa kũrĩa Kasipul Charles Ong'ondo Were twambie na ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ makũmbĩ na ihuhũkanio ciĩgiĩ mũmbunge ũyũ ũrĩa ũroragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ mwĩkũĩrwo tarĩ ũrakũrĩkana harĩ hakuhĩ na mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngong'u ngathĩti nĩ roiga mũmbunge ũyũ nĩ arakoretwo maita maingĩ mũno arĩtie na kũiga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ ina mbica yake ha karatathi-inĩ ka mbere na ĩkoiga ndagĩka nini tu mbere ya thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ iyo Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were nĩ oimire kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri thutha gĩikaro gũkorwo gĩthiĩte rũtha ngari yake ĩgĩkĩerekera barabara-inĩ ya gũthiĩ mwena wa Ngong'u na gwĩkinyagia thaa ĩmwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo akorirwo akĩhũrwo rithathi na gũtunyũkithio muoyo wake no gĩkuũ gĩake ona andũ magĩthiaga na mbere kũmũcakaya nĩ gĩtuthũrĩte ũhoro mũnene mũno kũrĩa oimĩte gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ arakuruhanĩte na ciĩko nyingĩ mũno cia andũ arĩa mamwĩgiĩ na arũmĩrĩri ake nyanake iratharĩkagĩra andũ arĩa mamũruta mahĩtia kũrĩ na andũ aingĩ mũno maraitĩtwo thakame kũu mwena wa Kasipul no bamĩrĩ ya mheshimiwa ũyũ nĩ mamũteteire na njĩra nene na maroiga ĩno nĩ njama ĩmwe ya kũhithania maũndũ megiĩ kũragwo gwake makiuga ndararĩ na thakame moko-inĩ make rũgano rwake rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation
ndathi karatathi-inĩ ga gatatu harĩa ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio na twacokio thutha o kũrĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2019 ngathĩti yugĩte kũrĩ thinashara na ndagĩka 18 harĩ mũkawa ũmwe wĩtagwo Greenville kũrĩa mwena wa Oyugis nyanake igĩrĩ cia mũmbunge ũyũ ũrahurũkire ũretwo Charles Ng'ondo nĩ ciatharĩkĩire mũndũrũme ũmwe mũkawa-inĩ na ikĩmũthecanga na kahiũ. Mũndũrũme ũrĩa wathecangirwo akũrĩkanĩte ta Kevin Jabuya na nĩ akoretwo amenereirie mũmbunge ũyũ na njĩra nene na nĩkĩo kũrakĩrĩkana nĩ athecangirwo. Mũmbunge arĩ thĩinĩ wa mũkawa ũcio na ndekire ũndũ ona kana kũrigĩrĩria no gwatha cia Ngai. Mwanake ũretwo Jabuya nĩ akorirwo akĩhonoka thutha wa andũ arĩa marutaga wĩra mũkawa-inĩ ũcio kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ na agĩtangĩkĩrwo. Rĩrĩ rĩtiarĩ rita rĩa mbere tondũ kũrĩ tarĩki 2 mweri wa gatano mwaka ũcio ũrathirire wa 2024 mũndũ ũngĩ wĩtagwo Evans Okoda ũrĩa warĩ bodyguard ya gavana wa mbere wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi Evans Kidero nĩ oragĩirwo kũrĩa mwena wa Oyugis. Borithi makoiga mũndũ ũgwĩtwo Ogola Osano ndereba warutaga wabici-inĩ cia NGCDF kũu mwena wa Kasipul na nĩ wabici-inĩ cia mheshimiwa ũyũ nĩ akuruhanirio na ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩno. Nĩ ũhoro warehire inegene inene mũno gũkĩrĩkana thiritia hakuhĩ a mheshimiwa ũyũ nĩ makoretwo magĩkiria andũ arĩa maramũruta mahĩtia na njĩra ya gũkorwo magĩitwo thakame makoragwo na arĩa angĩ magakorwo makĩgerwo ngero. Kũrĩ na andũ gũkũ maratongorio nĩ mũndũ ũretwo Odoyo Owidi nĩ mũteti kũrĩa mwena wa Kasipul aroiga mũmbunge ũyũ ararĩ na thakame moko-inĩ make. Andũ aingĩ nĩ marakoretwo mahũrĩtwo makonjio igũrũ rĩa gũkorwo tu o makĩmũruta mahĩtia na nĩ kũrakĩrĩkana ona kwĩrĩka hĩndĩ gwathiĩtwo mathiko-inĩ andũ magoka na tũhiũ andũ makahũrwo na angĩ magakorwo magĩthecangwo. Na kũrĩ mũndũ wathecangirwo mathiko-inĩ ũretwo Collins Otieno akĩrĩkanaga nĩ ũmwe wa arĩa mendaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kũu mwena wa Kasipul na tigiti wa mũndũ kĩũmbe akĩng'ethanĩra na mheshimiwa ũyũ ũrarĩkirie kũhurũka no bamĩrĩ yake nĩ mamũteteire na njĩra nene makiuga nĩ njama ĩrageragia ya kũhithahitha ũhoro wa gĩkuũ gĩake. Ngathĩti ya The Standard nayo nĩ yandĩkĩte na ĩroiga Akenya aingĩ maronekanirio na tarĩ gũkenerera marakenereire gĩkuũ gĩake ga kerĩ nĩ ũrĩa borithi marathiĩ na mbere gũtuĩria njũragano kuma oro harĩa aroragĩirwo harĩ hakuhĩ na City Mortuary. Nĩ twahingĩra hau twathiĩ nyoka bia tũtware karatathi-inĩ ga kana andũ arĩa mathire ritaya-rĩ nĩkĩ William aramendera. Rĩu President William Ruto ona mũthenya wa ira nĩ aragĩtũmire andũ arĩa magĩragĩthiĩ ritaya atĩ matuĩke nĩ megũthiĩ na gĩtĩo na gũtuĩka atĩ matirathiĩ gũtuĩka ahoi nĩ tondũ nĩ megũkorwo makĩeheranio na igoti, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana to gũkorwo wĩ wa mwanya mũno thutha wa Akenya gũkorwo mathiĩte na magakorwo marutĩire Kenya wĩra magakũra makauma obici rĩu maritae na gĩtĩo. Ona kũrĩa ũguo no arathire na mbere na kwanĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na arutani arĩa nĩ arimũ a intern megũkorwo makĩrĩ 20,000 mwaka tũthiĩte na gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na ciringi bilioni 3 iria igũkorwo cia kwambatĩria arimũ ikĩro thĩinĩ wa gũcenjia maũndũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi ma pay gũtuĩka atĩ rĩu arutani na arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ marĩkĩinũkagia tũbeca twegega. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ruto nĩ araugire atĩ rĩrĩa tweheria igoti kũrĩ tũbeca twa pension nĩ tũgũteithĩrĩria gũtuĩka atĩ Akenya arĩa marutĩte thirikari wĩra na makaritaya ona arĩa me thĩinĩ wa sector ya andũ kĩũmbe nĩ marĩkoragwo na kĩndũ marĩrĩaga. Araragia mĩario ĩno ihinda rĩa gũkũngũĩra Labour Day ya 60 gũkũ Nairobi mwena wa Uhuru Gardens mũthenya wa ira kũrĩa arathire na mbere na kuga atĩ no arathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ makorwo nĩ marahota kwĩhota gwata arĩa maritaĩte. Thĩinĩ wa maũndũ mangĩ marĩa hihi marakĩaririo nĩ ũhoro wa mũthenya wa ira nĩ ndakora mũikari gĩtĩ kũrĩa gwa Federation ya andĩkani ũgwĩtwo Jacqueline Mugo atĩ mũthenya wa ira ikinya igongona-inĩ rĩrĩ nĩ arakorirwo akĩgirio kwaria nĩ tondũ we hihi ndangĩra kiugĩte maũndũ marĩa mangĩrakĩendekete kũiguĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Mugo aratuĩka atĩ areyumĩrĩtie na speech yake ĩrĩa ĩrarĩ na mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩgũteithĩrĩria mũkenya mwandĩkwo tuĩke atĩ nĩ ateithĩka. Kwa mũhiano rĩ
kuratuika ati ni kurendekithitio ithuĩ twehererio igoti rĩa housing levy nginyagia gĩkĩro kĩa kĩbũgũ turuma 5% ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ twarorerwo relief bonds harĩa ha 36,000 ũthiĩ na igũrũ ituĩke atĩ nĩ ciatuĩka revise na gũtuĩka atĩ indo iria tũhũthagĩra cia o mũthenya irio nĩ ciehererio igoti na ũgagĩtuĩka atĩ ithuĩ nĩ twehererio mathogora ma igũrũ ma irio na rĩu kũragĩtuĩka atĩ we ndanetĩkĩrio gũkorwo akĩaria nĩ tondũ atĩ rĩrĩa kũrarĩ na mwĩhoko wa mĩcara akuongererwo yaga atĩ kĩrĩa kĩngĩrakĩhete andũ mwĩhoko nĩ mendekithia maya no rĩu marakĩthimĩirwo o harĩa gĩkĩngĩ-inĩ takahuhĩra takanyitĩra yes tawa wakanyitĩra ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mararĩma andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara cia kwendia indo cia ũgima wa mwĩrĩ marerĩkana thĩinĩ wa mendekithia merũ marĩa mendekithĩtio nĩ treasury nĩ mekuongererwo gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana thĩinĩ wa VAT mendekithia-inĩ ma finance bill ya mwaka wa 2025 ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo makĩamũkĩra mbeca nyingĩ nĩ megũkorwo makĩhererio mbeca thĩinĩ wa PADM karatathi-inĩ ka mũgwanja ona arĩa makoragwo na TV cia kũrĩa intaneti-inĩ na radio cia kũrĩa intaneti-inĩ nĩ megũkorwo makĩongererwo 16% thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna harĩ mũthuri wĩtagwo Charles Kamau wakorirwo akĩhũrwo njirũngi nĩ mĩkora na akorirwo aingĩra gwake thaa ĩmwe cia ũtukũ kũrĩa Gatong'ora Ruiru Kiambu arathirwo maita 13 agĩthiĩ agĩthĩnjwo akĩrutwo boroboro 12 no thutha wa gũikaikaranga kũgũrũ gwake gũkĩambĩrĩria kũimba na aracokire kũrutwo rithathi ĩyo ica-inĩ ikuhĩ mũthuri ũcio nĩ kũgitĩra agitagĩra famĩlĩ yake mũirĩtu wake nĩ arathirwo nake nĩ arathirwo maita 13 nĩ mĩkora na kũrerĩkana arahũthĩrire ciringi mirioni 8 kũrigitwo mbeca iria iratũmire kana ciatũmire mũtumia wake akorwo nĩwe ũrĩkoragwo agĩethera famĩlĩ yake kĩndũ acamanĩrĩ na anake atatũ nĩo mamũgerire ngero ĩno reke tũthiĩ page 16 nĩho katuni karĩ ndakora mũthuri wĩho ũgucagia gĩthigara kĩrĩa gĩtungu na nĩ professor nĩ mũndũ mũthomu mũno arauga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngarutĩra President William Ruto wĩra agacoka hau kabica gake rĩa kahũrwo president nĩoka na thubu wĩtagwo rĩrĩ uyu wa marenge na aramũitĩrĩra nda kwanja nda nĩ yagĩa kanua kangĩ mũndũ ũrĩa ndararuta gĩthigara gĩake kanua arabatara gũgĩcenjia kũrĩa gĩkanua kũrĩa gĩkanua kwanja arahororerwo ũguo na mbakũri arauga atĩrĩrĩ ndingĩrutĩra President William Ruto wĩra o tiga ekĩrwo thubu ũcio rĩ nĩetĩkĩra agagetĩkĩra mara moja nĩetĩkĩra kengwĩre ngandũ aya magũtirĩ mũndũ ũtethogora wake gũtirĩ ũndũ ũngĩ maniu makenete mũno nĩ marahotire ira bao 3 gwa kĩbũgũ nĩ ũkuona ũrĩa mũgũre kũingĩra tingũrĩtie karatathi ka mbere ũcio ukauga nĩ tũrarĩire eni ona nyine murarire Chelsea nyambira kana nyemwe 4-1 okay ketũingĩre ngathĩti ya The Standard no ĩna gũcokera tu no hindenda tu tũthome mawoni ma Kenya marĩa o matu marandĩkire kũrũmĩrĩra gĩkwa atĩrĩa tũretagĩra andũ makorwo magĩcakaya rĩ ũmũrandĩkire atĩ ithuĩ tũngĩthiĩ na mbere o mũmbunge ũmwe nĩguo kũrandĩkĩtwo o mweri kwanja rĩ marauga tũgĩkinya mwaka 2027 rĩ bũrũri wa Kenya ndũgakorwo na ungumania na makauga atĩ nĩ tũracakaya andũ 5 arĩa marakuire kũrĩa Angata Barikoi nĩ kũrikarĩra kũragire na ndũgamano ya mĩgũnda atreke itũ korwo tũgĩcakaya na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere Gen Z rĩ mao nĩo marenyita mĩgwate ngwĩciria na mũndũ gwĩtwo Ndongo rĩ nĩwe ũrehũrire rithathi akauga atĩ nĩ thomete ng'ano nyingĩ mũno cia mũndũ ũyũ na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ we onake ti mũndũ wa kwĩhokeka gĩkuũ gĩake rĩ kĩabangĩtwo tene to nginyagia tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya rĩrĩa andũ a gwake Kasipul na Homa Bay marakũngũĩra no tũragĩthiĩ na mbere na kũigua tha na tukauga reke itũthiĩ na mbere he mwana wahũrirwo rithathi maita 7 kũrĩa Rũngai na mũndũ ũmwe oririe atĩrĩrĩ arĩ o muoyo nake ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩo marenyita mĩgwate mũthenya wa BBC rĩrĩa riboti ĩraumire mũmbunge ũmwe nĩ araugire atĩrĩrĩ andũ makuaga hĩndĩ ciothe na tũkaigua tha na tũgathiĩ na mbere rĩu mareciria gĩkuũ no kĩ andũ acio hihi matarĩ thirikari mũndũ ũcio woririe atĩ the boy is alive right right he's still alive no the President William Ruto worĩtio guo tutikuongererwo mbeca no president arathanire ngirimiti irekanĩrĩrwo mwaka wa 2024 ikinyanĩrio na minimum wage ĩkĩrwo ũrĩa andĩkani maratunya andũ arĩa mandĩkĩte
mawira cikaratathi-inĩ ga gatatu ciĩgiĩ ũrĩa ambunge manoragwo Mugambi Meritus, Mugambi Were, George Muchai, Pio Gama Pinto, JM Kariuki, Tom Boya, George Captain, acio othe na Tony Dilinge othe moragĩtwo na njĩra na kĩrigana thengia gũkorwo moragĩtwo na thirikari ĩkaruta mĩkana ya gwĩka ũthuthuria rĩ. Yes. Matire mamenyekana nĩkĩ kĩa moragire. Na kũrerĩkana kwĩna mũkuru mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa thure na andũ arĩa mathurire tondũ kũrĩa bunge-inĩ rĩ ta rĩu nĩ kũrerĩkana atĩ bunge kwĩ maita ndona nĩ maita 60 bunge ĩtĩrĩtie cikaro kwanja bunge ya bũrũri tondũ abunge matithiaga na nĩ makoragwo makĩrĩheo mbeca cia mairĩnji maita 66 nĩ ũndũ wa kwaga quorum na kũringana na Mzalendo Trust kũrerĩkana abunge 19 matiaragia harĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ũmwe nĩ Sudi na George Aladwa kwanja kĩama kĩa UDA kĩna abunge harĩ 19 matarima ũguo na kiugo tiga kuma hĩndĩ ĩrĩa mehĩtire. Haya Matiang'i mũthĩ nĩatanyĩtwo gũthiĩ kũrĩa kwao Gĩthii gũcerera andũ akuo akĩaria thutha wa wiki 2 gũkorwo akinyĩte. Reke tũkinyie ngathĩti hau mũthikĩrĩria harĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 7 twathiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia. No ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra county number 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ county ya Meru. Mũrĩmi kiumia gĩkĩ na kĩu kĩrathirire nĩ tũrakoretwo tũkĩaria na mũrutani ũmwe arĩwe principal wa Kagumo High School tũkamũrĩka ũrĩmi wake wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa ngũkũ, ũrĩmi wa ngũrwe na ũrĩmi wa ngũkũ cia nyama. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũtirihe nake na ndĩrenda tũmũrĩke ũrĩmi wa mbũri cia ndomba na tũkĩũmũrĩka nĩ wega wĩũrie hihi rĩ ũngĩkorwo we nĩ arahota kũrĩma indo 5 rĩ na akahota gũkorwo agĩcirĩma na njĩra ya mwanya na njĩra njega rĩ ũngĩrega kwanjia kĩmwe tu nĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo ndĩrenda ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 wone mbũri ciake na ici nĩ mbũri cia ndomba irĩmĩtwo Gĩthĩro grazing. Nilianza kulima ndomba na nilitoa mbegu yangu kwa wasungu. Najua hapa ni karibu na Tima Farm, nilitoa Fima Farm, kuna Ololmari kifamu wako naso farm. Kwa hivyo nikaanza na wakati nilianza watu wanatokanga mbali mpaka kutoka nao kuna Kajiado wanakujianga mbegu hapa na iko na faida yake kwa sababu naye ndomba wakuri si wakuri sana kaunga kidogo tu na changanya na greens unasonga ukisonga na unapata faida. Ndomba rĩ ithiaga atia na ndomba rĩ no uge nĩ njega. Ndomba lazima nazo upate wale wako pure, usikuje kundanganywa. Na ndomba ni mzuri kwa sababu ukiweka ya breeding hapa watoshangi kwa sababu kila mtu akikuja kandomba kidogo ni kutoka 25,000 moja na sina sana kwa sababu most of the ndomba zinazaa tuwili. Kwa hivyo unaweza kuwa unaona pesa kando ya ndomba na rahisi. Mwalimu tasokera haha. Ndomba lazima nazo upate wale wako pure, usikuje kundanganywa. Na ndomba ni mzuri kwa sababu ukiweka ya breeding hapa watoshangi kwa sababu kila mtu akikuja kandomba kidogo ni kutoka 25,000 moja na sina sana kwa sababu most of the ndomba zinazaa tuwili. Kwa hivyo unaweza kuwa unaona pesa kando ya ndomba na rahisi. Ndomba rĩ nĩrĩthekaga wega thĩinĩ wa zero grazing. By the way ndomba zangu ni zero grazing. Kiweka zero grazing unawafidi vizuri, hakuna magonjwa, hakuna kutangatanga na watakula wanalala wanakula wanalala watanona watakuwa na afya mzuri. Zero grazing is the way. Wacha kuangalia freelance kubwa, hapana kakitu kadogo inakuwa tovaneka wani hivi waneka tutafini even 200 ndopas.
mwalimu wina ta ndomba cigana? Sasa hii niko na ndomba kama 100, lakini my target ni kuwa na ndomba kutoka 300 kwa sababu nao wataniletea faida na nimeona wako sawa na kulisha ni haraka, si kama ng'ombe hawa ni kulisha kidogo kidogo basi na unapata faida at the end of the year, kwa sababu ndomba moja anaweza saa twice na mostly wanasaa tuwili. Kwa hivyo moja inakupatia watoto 4 per year. Nie ni wega njurie na rikorwo tweciria ta mwalimu. Sasa hii niko na ndomba kama 100, lakini my target ni kuwa na ndomba kutoka 300 kwa sababu nao wataniletea faida na nimeona wako sawa na kulisha ni haraka, si kama ng'ombe hawa ni kulisha kidogo kidogo basi na unapata faida at the end of the year, kwa sababu ndomba moja anaweza saa twice na mostly wanasaa tuwili. Kwa hivyo moja inakupatia watoto 4 per year. Mwalimu maita maingi agikoragwo thukuru nena manager noyo ni mundu muthomu muno, mundu wina kioneki na mundu uyu horo uri areka. Kwa majina naitwa Bosco Mugendi, mimi ndio daktari na ndio farm manager hapa Ngushishi Farm. Tuko na dopa, mimi ndio nachunga dopa wakati mwalimu yuko karibu, wakati yako kazi. Dopa ni wanyama wazuri sana ambao ukiwatunza vizuri unapata good results. Dopa ambao tuko na wao ni wale pure dopas. Dopa wetu ile kitu tunawapendea sana, hata cost yake ya kufeed ni iko chini kabisa, kwa hivyo haiwezi tu cost pesa mingi. Na ni dopa ni mnyama mzuri na akona pesa mzuri kwa market. Dopa iriaga ki? Kwa hivyo kwa chakula ya dopa ile kitu sana inahitajika sana ni protein ambayo inasaidia sana huyo dopa kuweka nyama kwa wingi na haraka. Kitu kingine inahitajika ni minerals kama chumvi, unaweka chumvi ambayo ni chumvi yote ambayo ni ya tunapeanga stock creek ambayo ni mzuri sana kwa dopa, unakuta dopa anaweka nyama haraka. Dopa ambaye anazaa ambaye akona mtoto unahakikisha kwamba chakula yake iko high in protein levels ili dopa aweze kutoa maziwa mingi, mtoto aweze kunyonya na aweze kutoshereka kwa maziwa na aweze kukua haraka na aweze kukua na miezi 6 miezi 5. Ni dopa ambayo unaweza muuza kwa market value at 30,000. Hiyo ni pesa mzuri. Dopa ni ikoragwo na thoko njega. Dopa iko na demand sana kwa maana si watu wengi wanaweka dopa na si watu wengi wanajua mambo ya dopa. Kwa hivyo wale watu wako na dopa unakuta ya kwamba wana demand iko juu sana na supply iko low. Kwa hivyo sisi kama sisi wenye tumeweka dopa ambaye kuna wanakujanga hapa, tuna hata wanabook mtoto akiwa mdogo, tunamlea mpaka anafikisha ile miezi kama miezi 5 miezi 6 tunauza. Kwa hivyo dopa kwa market ni scarce. Kwa hivyo kwa ni mkulima ambaye unataka kuweka dopa, naweza kuambia market is ready for you na utaweza kutengeneza pesa mzuri sana. Mathina ma mirimu ri dopa ni ikoragwo? Dopa unakuta magonjwa ile sana unaweza kuta kwa dopa, maybe inalingana na climate, ni ile kitu kama pneumonia. Hiyo sasa lazima ukue macho sana wakati napata kuna kuwa madawa ziko ready na daktari yako ready, ambayo lazima akue anafanya check up maybe after 1 week, anakuja anaangalia dopa yako anaendelea aje, anawatibu. Na kama kitu kingine nakalia dopa sana ni minyoo, unahakikisha dopa yako amefanya deworming after 2 or 3 months, unahakikisha ambaye yako clean. Kitu kingine ni vitamins, unampea vitamin na boost immune system ambaye anakuwa resistant to many diseases. Niĩ hau ndikuongerera tondu nĩ njũĩ nĩ waigua, no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra mwarimũ na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ndomba, ona to gũkũ mwena wa Mĩrũ no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Namba ya manager wake ũcio gwĩtwo Bosco nĩ 0704 087698 0704 087698. Ngiamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kararũ arĩ barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Timau, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekiro nini gĩthĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.
nĩ ngatho cia mwanya muthikiriria o haria hothe uri. Good morning. Riu turenda gukorwo tukimeana matamukwe mundu ogwetwo muhia wa maina nigetha nake atumenyithio ria bururi wikarite na ithue tukorwo tugithi na mbere na gukorwo tugikurehera maundu uria makiri. Riu tukwamba kunyitanira nake nigetha tumenye uria gukiri haria hothe ukiri tugikwira good morning no kiririkane ati uthie na mbere na guikara okay aya gwire ti oro kuria arake orera kwa dikodi tide ha gitu tisa muya maina. Thank you so very much. Weri no neseseni ya utuginotana inoro osio de inoro no tuagia toyo isiti kudini oria kore no toe inoro osio de inoro no tuagia toyo inoro oroshine. Thirikari ya gavana Sakaja gutumithio na njira nene ni gutiganiria mucii munene wa Nairobi uyuririrwo ni giko. Utuiria wa miri uronania andu atano aria maroragirwo kuria Ang'ata, Barakoi, Narok marakuire kumana na nguraro cia rithathi na njira bururi ciana igana rimwe gukoma thibitari thutha wa kuheo irio irare na thumu na wanyoka thukuru-ini umwe kuria bururi-ini wa India. Makamuno ndoka ndakora gasusu wako ni yaitire kungi irabindikaga urihe nduthi ya ciringi igana rimwe nigetha utware macani rienderio riria uratwara macani tondu amwe maratwaraga ihwagi aria angi turatwaraga kia mwangi. If we don't regulate social media, if we don't, ugo thirikari irenda kuregulate at some point ni wega no ti maundu mothe, maundu maria obscene mbere ya society mau nimo ifati kuregulate no gone freedom of information, participation in a public domain ni mafatie matika regulate. Ngeithi nyingi rucini rwega gucokerie ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi notana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu maitha riri turiria thaa imwe guku ni mucii wa utugi notana mohoro maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo muhia wa maina. Twambiririe guku mucii munene wa Nairobi na thirikari ya gavana Johnson Sakaja atha ni rutitwo mahitia na njira nene iguru ria gutiganiria mucii uyu uihuririrwo ni giko. Mwandiki munene wa ngwataniro cia maciaruti a wira bururi-ini kotu ni Francis Atwoli na rutite mahitia utongoria wa Sakaja akiuga Kenya kana mucii wa Nairobi ni utigirirwo na thutha gukiringithanio na micii minene ya mabururi maria magi gitaro-ini kia Afrika na thi yothe. Na ni ndumiriri nyititwo baru ni mugathe William Ruto akienda kugia no nyitaniri gatagati ga ikiro cieri cia thirikari niguo gutheria matura ma mucii wa Nairobi. Mwandikitwo Sam Njogo na agituhingurira mohoro maitha riri na riboti ino. Riri wa mucii munene wa Kenya Nairobi ukoretwo uri wa giconoko na wa gucambithia bururi wa Kenya maitho-ini ma agendi aria maceraga guku bururi-ini. Uu ari ni uge wa mwandiki munene wa kiama gia aruti a wira bururi-ini kotu Francis Atwoli. we cannot remain in a filthy city, a city of hawkers, a city of riders, a city of matatus. Akiaria hindi ya igongona ria muthe wa aruti a wira, Atwoli orotete utongoria wa gavana Johnson Sakaja akiuga ni aremetwo kugacirithia ikiro cia utheru guku Nairobi, undu uria ni giconoko kuri bururi wa Kenya. And when somebody arrives at the airport on Mombasa Road is full of hawkers depicting the picture of poverty of Kenya. Ni uge wonekanite kwamukirio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto agitariria bata wa unyitaniri wa thirikari yake na thirikari ya Nairobi muoroto-ini wa kugacirithia utheru guku Nairobi. We have also agreed with the city of Nairobi on how we are going to clean this city. As I talk to you, we have 20,000 young people under the climate works arrangement. Ona abunge kaunti-ini ya Nairobi makoretwo magitetia gavana Johnson Sakaja makiuga ni arekereirie mucii wa Nairobi kuma o kuri wagi wa matawa
guthuka kwa barabara inegene mai magiko kwarahaga gatagati-ini ka mangi makoretwo magicambicura riri uyu Felix Oduor kana Jalang'o ni mũmbunge wa Lang'ata. Hakuna street light kutoka Uthiru mpaka Westlands kwa expressway, na huyo ni mtu wa kwanza anaingia Nairobi kwa siku ya kwanza. Kama sisi watu wakuja tutashangaa huku sasa nimeingia wapi. Uge wa Jalang'o ukiamukirio ni Babu Owino uria niwe mũmbunge wa Embakasi ya irathiro. Mvua ikinyesha dakika 30 tunakuwa na mito tofauti tofauti. Hakuna mahali popote ukienda hapa town kukinyesha auwezi tembea mahali popote. Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ Gavana Johnson Sakaja nĩanĩrĩire itanya rĩake rĩa kũgacĩrithia Nairobi na kũrĩa arutire watho kũrĩ ene manyũmba taũni-inĩ ĩno makorwo makĩmahaka rangi ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 harĩ nĩ ikinya rĩa kĩambĩrĩria gũcokereria riri wa Nairobi. Wale wote ambao kuna buildings kwa CBD tunatoa circular kesho, all those buildings must be painted in 90 days. Ona aikari kaunti-inĩ ya Nairobi makoretwo magĩtetia ikĩro cia ũtheru oro hamwe na gũthũka kwa mabarabara mũciĩ-inĩ ũyũ. Etekera kũririkana mabarabara maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Mweri wa gatano o mwaka ukoragwo wamũrĩtwo ũrĩ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria na ihinda rĩamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo gwĩkĩrĩra bata wa kũrũmbũiya ũgima mwega wa meciria ma mũingĩ na moritũ makuruhanĩte na thĩna wa meciria nĩ makuruhanĩtio na kuongereka kwa njũragano cia endwa oro hamwe na ciĩko iria ihanĩkaga kaingĩ cia andũ gũkorwo makĩruta muoyo. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciĩko ici ikoretwo ikĩhanĩka kaingĩ rĩu igĩkinyĩra nginyagia ciana oro hamwe na mbeũ njĩthĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkĩire mũirĩtu ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 itũũra-inĩ rĩa Red Soil kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea ũrĩa ũrarutire muoyo na gũtiga andũ a nyũmba yake marĩ na kĩmako kĩnene. Rachel Mwĩhaki arambire kũhũrĩra ithe na mwarĩ wa nyina thimũ mbere ya gũkorwo ecurĩtie kũrĩa arakomaga kũrerĩkana nyina na ithe nĩ marambĩte kũhĩtania na ithe akoima mũciĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 na mũikarĩri gĩtĩ wa Atarani kũu mwena wa Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũcĩra nĩaroria andũ gũkorwo makĩitũrũraga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na moritũ nĩguo magakorwo magĩetha ũteithio. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩaratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Red Soil thĩinĩ wa location ĩno ya Nyangate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mũciĩ-inĩ kwa mũthuri ti Peter Mwangi na mũtumia wake Elizabeth wa Kuthie na kũrĩa kũroirwo nĩ kĩeva kĩnene wa gũkorwo mũirĩtu wa mĩaka 19 nĩ arakorirwo akĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria na mũkanda thĩinĩ wa rumu ĩrĩa akoragwo agĩkoma. Family nĩ njĩra ngezo katumakĩte nĩ sister ya gũkũyũraga nĩ kwa ndũ mandakora nĩ ecuririe tiramia gĩtũmĩra kĩa gwĩcuria arĩ na mĩaka 19 arĩ arĩkia form 4 na nĩ arathiĩ akosi ya njĩri bara celebrity ngurube tuo cingari gũkũ gwĩtagwo Red Soil na nĩko makandĩria ndamaka mũno ndoka ndakora gacucu wakwa nĩ weitire ndoka nyũmĩte ndakĩriko kũu nyũmba mũkanda ũcio ũkwambĩrĩria andũ tira-inĩ ya maina ya mabati ũguo. Ciĩko cia andũ gũkorwo makĩruta muoyo ithiĩte na mbere na kũrigithia bũrũri-inĩ gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa Atarani kaunti ya Kĩrĩnyaga Kamau Mũcĩra akiuga gĩko gĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩonekana o rĩrĩ mweri-inĩ wa gatano nĩ hĩndĩ ya kũmenyithia mũingĩ ũhoro wa ũgima wa meciria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno ũkĩmenyekaga atĩ mweri ũyũ wa gatano wa Mĩĩ nĩ mweri wa kũmenyithania ũhoro wa ũgima wa meciria kwa mweri ĩmwe tũmĩtaga na kĩthũngũ Mental Health Awareness Month. Ingiuga kũruta muoyo nĩ solution ona vanini tondũ nĩ thĩna wongerera igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Pastor Cyrus Kĩnyua Kĩmeni na ndagĩtarĩ wa itũra rĩa Mathangauta. Gũkũ tũkĩte nĩ tondũ wa mũirĩtu twaigua nĩ aita tũgũkĩte kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmi. Maũndũ ma no njugire kwĩ Ngai atũiguĩre tha na tũhoe mũno tondũ nĩ marahanĩka kũrĩ andũ aingĩ mũno athuri atumia ona ciana marahanĩka na njĩra nene mũno. Kwĩruta muoyo kwa mũirĩtu wa mĩaka 19 kũrarĩ gwa kũrigithia kũnene kuona ithe wake nĩ marambĩte gũkorwo makĩvĩtania na nyina wake na ithe wake agakorwo nĩ arambĩte kũra kwa makĩria ya thukũ 5 nĩ arambire kũvura thimũ kũrĩa arambire kũvurĩra ithe wake na aramwĩra nyina wake arenda kwĩita aracoka aravurĩra mwarĩ wa nyina na kũmwĩra nyina wake arenda kwĩita nĩ ũrĩa marakorirwo magĩkinya mũciĩ nĩwe arakorirwo ecurĩtie. Twarire nawe kĩroko na thimũ ndamwĩra njĩkĩrie bĩa njĩke tondũ ngiuma ndakinya ndakora nĩ mũitu
ire na kũu thĩinĩ ecurie na mũkanda rĩu abakĩriga kĩrĩa kĩbone atĩ mwana niwe kũbũraga thimũ akiugaga nyina nĩ arenda kwĩita abũrĩra airĩtu mao mothe abũrĩra ithe wacoka gwatuĩka mwana we mwene niwe wĩita especially aciari marume nĩ magakũmenya atĩ airĩtu mao nĩ mamendete mũno na nĩ makorwo me mũfano mwega kana example njega kumo ngirifoto-inĩ rwĩ FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa Ndisoro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi ceceni hakuhĩ nawe Kenya na muno makiria mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie makĩregana na mendekithia ma kũgathĩka mawatho marĩa marongoreirie kũramata ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ KOTU nĩwe Francis Atwoli no koretwo agĩtindĩkĩrĩria thirikari ĩgathĩke ithimi harĩ ũhũthĩri wa nenda. Kũringana na Atwoli, mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩrũkĩte mĩtugo igũrũ rĩa kũhũthĩra nenda icio gũkorwo makinyararithia na kwagithia gĩtĩo atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Nĩ mũtugo ũrĩa aroiga ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ maũhĩmbĩirie harĩ ũramati wa nenda. No kũrĩa matũũra-inĩ mwena wa Moro andũ ethĩ maroiga rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ rĩngĩkinyanĩrio gũkorwo rĩ njama ya thirikari ya gũkiria tũnua twa andũ arĩa maramĩruta mahĩtia. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Labour Day mũthenya wa ira, mwandĩki mũkaru wa KOTU Francis Atwoli araugire nĩ harĩ na bata thirikari ĩkorwo ĩkĩambia gwĩkĩrĩra mĩhaka ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion. In Dubai it is regulated, in UK it is regulated, in US it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. Thirikari mbere ya Atwoli kũrekereria mĩario ta ĩyo kuona mũthĩ wa kiumia hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩarĩ kanitha-inĩ wa St Peter's CK Jogoo Road. Atwoli no aririe mĩario ta ĩno akĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩra mĩhaka ũhũthĩri wa nenda gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya arĩa twaranĩirie nao nĩ mareganĩte na ndeto ĩno makiuga kwaya gũkorwo kũrĩ na njama ya kũgirĩrĩria andũ kwĩitũrũra hamwe na kũruta thirikari mahĩtia kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ ithuĩ nĩ twaregeregirĩtwo, nĩ tũramenya andũ nĩ mararumana, andũ nĩ mararia ũru kũu ũguo. Tũtiũĩ kaũndũ gaka kũregirĩtwo kandi ũndũ ũngĩ ũrenda kũhappen thirikari ĩrenda ũndũ ũngĩ ũhappen na through kũregirĩtwo kũu ũkore andũ aingĩ nĩ mabingĩrwo nja na ũkore the freedom of expression na communication nĩ yabingĩrĩrio. Mbeũ njĩthĩ ingĩ mũno mũno tondũ nĩ mahũthagĩra social media mũno mũno matikũhota kũji-express tondũ mbeũ njĩthĩ na mũgambo wao ndũngĩiguĩkana ũkinye maybe gwĩ thirikari, marahũthagĩra social media nĩgetha maji-express. Ũguo thirikari ĩrenda kũregulate at some point nĩ wega, no ti maũndũ mothe. Maũndũ marĩa obscene mbere ya society mau nĩmo ĩbatiĩ kũregulate. No ngone freedom of information, participation in a public domain nĩ mabatiĩ matikaregulate. Maugĩte kũngĩkinyanĩria mũndũ nĩ ahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, abatiĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho arĩ mũndũ kĩũmbe. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ Akenya othe makorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na matigakorwo magĩtambia ndũmĩrĩri cia rũmena iria ingĩthoga thayũ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ũtuĩria ũrĩa ũratabanirio mĩĩrĩ-inĩ ya andũ atano arĩa merĩga kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi igũrũ rĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 5,000 itũũra-inĩ rĩa Ang'ata Barikoi kũrĩa mwena wa Naroko rĩu ũronania marakuire kumana na ndihangio cia rithathi. Atano acio makũrĩkanĩte ta Gideon Kipkorir Koech ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15, Nixon Rono wa mĩaka 25, Joseph Rono mĩaka
53, Isaia Kipkoech Ngetich miaka 21 hamwe na Paul Kipkemoi uria rari na ukuru wa miaka 50 na family cia 5 acio ni hinyiririe kihoto githingatwo ikienda ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa maabitha a borithi rwa IPOA rutigirire kihoto ni kiarugama. Jana mdogo sana ambaye sina nguvu ya kuongea. Asubuhi alikunywa chai, lunch hakuna, ameuawa. Kustukia eti serikali ndio ameua. Nimeshangaa. Tumelia sana. Hata Mungu wa mbinguni atasikia, hiyo sio mzuri. Iko haki. Hata kama mtu amekosa, siapelekwe kotini. Kuna haki ya kuua. Ameuawa akiwa anapalilia mahindi kwa shamba na amestukia tu maaskari wanaingia na kufamia. Kijana alikuwa anasomea Eldoret elimu. Na wateteri hoto cia muingi magitongorio ni Hussein Khalid wa gikundi kia Haki ya Afrika ni maoritie thirikari gutigirira maabitha aria makuruhanire na ngero yo ni maigiririka na njira ya guikio ngono na mathitango. Khalid uria ni umwe wa aria marari mihango-ini ya guthurimwo kwa miri no oigite ni kihakuo na gukinyagia riu gutire abitha wa borithi waikitio ngono ona kana akarugamio wira. And we have confirmed from the autopsy that all the 5 were killed by gunshots. 3 of them gunshots to the head and 2 of them in the abdomen. And it's really unfortunate that Kenyans continue to lose their lives in this manner. Not far back, President Ruto said that cases of extrajudicial killings will cease immediately. Unfortunately, it's still happening. The youngest of the victims that has been confirmed is 15 years old. A very young man, barely started with life, shot in the head, and according to the post-mortem, at a close range. And we're saying enough is enough already. Too many Kenyans are losing their lives by the bullets. But we are asking IPOA, we are asking all relevant authorities to ensure that the police officers responsible for these killings are held to account. Ja bururi riu na ciana itanyihire 100 cia thukuru muira tangikirwo thibitari-ini kuria bururi-ini wa India thutha kuria irio irerikana irari na thumu wa nyoka. Kurerikana murugi thukuru-ini ucio uri uri mucini wa Mokama gitaro-ini kia Bihar irathiro ria India ararutire nyoka irio-ini no indi arathie na mbere na arahe ciana ithenya-ini ria gucitekana gucita thi. Indi ikundi cia gutetera ihoto cia muingi iroiga arutwo 500 nio marakoretwo maheo irio icio na mathaa manini thutha-ini 100 gatagata-ini kao marambiriria guthenio ni mwiri na maratengerio thibitari-ini gutangikirwo ni ciiko iracungireire mirurungano ya aciari aria marahingire barabara makienda urugamiriri wa thukuru ucio utacokerio makinya maringaine na watho mubango wa kuheana irio mathukuru-ini bururi-ini ucio wa kihindi wambiriirie mwaka wa 1925 niguo kuhurana na thina wa ng'aragu na kuongerera namba ya arutwo mathukuru-ini. Indi ni ukoretwo gomeirwo ni maroro mahinda kwa mahinda. Mwaka wa 2013 ciana 23 igikua gitaro-ini kiu kia Bihar kuringana na ndumiriri ya borithi iria yarutirwo hindi iyo kurumirira utuirio uria wekirwo mĩĩrĩ-inĩ ya ciana icio 23 wonanirie ciakuire thutha wa gutukanirio irio na dawa ya kuraga tutambi mĩmera-inĩ. Riboti ĩgĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux
Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility manyitanĩire na KCB Bank nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ũkaheo ciringi 500 cia kũruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kũruta wĩra ũtekũrĩha ngombo, na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ũkĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ, ngwĩka atĩa? Na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ. Karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre Njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake. Kotaiguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai, ati ciringi 20? Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga Kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni, na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Gari ya traffic. Reke nyambe yuke moja kwa moja nginya kuria gwitagwo barabara-inĩ citũ. Ndakinya Thika Road ndakora jamu ya mbĩrĩirie o harĩa KCA gũcoka na thutha ĩrathiĩ ũguo, no jamu ĩyo wega wayo nĩ ĩrathiĩ gĩkinya kuria Pangani mwena wa Kiambu Road. DCI ĩroke harũkĩte ũguo nginya kũingĩra harĩa Muthaiga, ngari igoka ithĩte ũguo. Tũrore kũrĩa gũgwĩtwo taũni, ũngĩenda gũthiĩ Upper Hill no ũgerere kũrĩa Kahamathĩ kana kũrĩa Globe Roundabout wambate ũguo, ngari nĩ irathiĩ kũrĩa igũrũ, nĩ irathiĩ Ngara nĩ kwega. Ukipande Road ti kũru ũguo, hangĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte no tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Ũmũthĩ ũguo nĩguo barabara citũ cikaire, angĩkorwo harĩ kaũndũ ũkuona kũu barabara-inĩ no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989. Good morning. Gari ya traffic. Na tugukinya riu hau hatiri undu ungi, areke twambe turikie na Amiga ndagika oro imwe tu na Nyox nigetha tuthie imwe kwa imwe kuria mwena uria ungi. Ithuĩ tũkũrekia na Amigad tondũ tũkwenda Amigad ĩkorwo ĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Amigad akorwo nĩwe ũrarangira mbembe ciaku nĩ kuma kũrĩa gwa Farm Fix. Tũkwĩraga Amigad rĩrĩa ngũnga ya gwa mũgũnda ĩũkaga ĩkarehe hathara, ũgatara hathara igũrũ wa hathara. Tũkwĩraga Amigad mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩ wĩharĩirie biũ, nĩ tondũ nĩ ũkũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ ciaku na we ndũkae kũreka fall womĩthũkangie magetha maku. Amigad kuma gwa Farm Fix Africa nĩ mũũgitĩri njorua wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ, yũragaga ngũnga ndagĩka nini rĩrĩa warĩkia kũhuhĩra. Amigad we nĩ ũĩ atĩ nĩ hĩtũkĩtio kũrĩ arĩmi othe a Kenya ng'ima harĩ yarũma makamĩhoka nĩ tondũ na nĩ ĩhokeirwo na ĩkahĩtũkio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũhũrana na ngũnga. Ngiramu 4 tu harĩ lita 20 cia maĩ ũhuhĩre nĩgetha harĩa ngoro-inĩ ĩhutie. Na Amigad nĩ ĩroneka Grovet ciothe irĩ hakuhĩ na kwanyu kwambĩrĩria
gramu 10 nginyagia kana kilo 1. Amiga dawa kamili ya fall ame warm na tukiuma ko utwiranire ngima ni tukuria twauga ngima ni ya mutu wa Amaze twauga tutiguthie na mbere gutika ati turorania ngima ni iriku ati wathie duka-ini urathie go chance asha turaugire riu we uria ugubatara gwika ni gutigirira ati we ndunathie gugura mutu oro uguo asha gura mutu we na umithio mutu ugugukenia na mutu soft mutu tender mutu mwega munyoroku ati wahe nginya ciana mutire mwana te kwenda kuria irio icio inyurwe menya kwe ngima ungiruga wageria kurora kuria ukumiambiriria ona nginya ndungienda gwiciria uhoro wayo ithiru turaria cia Amaze na Amaze ni ekuo turakwira we wamenya 3 turakwira #Amaze imeweza riu ithondeketwo na beberia cia gikiro kia iguru muno ikahitukio ni honge ciothe cio gima wa amwire na wagiriru wa indiri yaguo riu no umiruge turauga easy to cook soft and tasty riria family yaku hamwe Amaze riria wina igongona Amaze riria wina ageni Amaze umuthi ni Friday twathi haria ni tondu wa kanyama na ni tondu wa kwariria weekend Amaze riria tworerete nyumba na kuri andu tweteire Amaze wewe ka ngima ni Amaze tugaga Amaze imeweza tugakwira wamiria ni ukuigwa utiganu easy to cook soft and tasty Amaze imeweza hatiri ndugi muthikiriria ni thaa 1:27 na no kwenda gukwariria ni wiguite tugikuhe ndeto cia Sifao Mobility marina KCB na nikio gwenda gukumenyithia cia ngari itagwo Toyota Hilux aria marehetwo ni Sifao Mobility mari gwataniro na KCB na marenda gutwara biashara ya gikiro kiu kingi na pickup ire togoretie thiini wa market itagwo the Toyota Hilux ino ikoragwo ari jamba ya wira kana ni ikoragwo ikirutaniria muno mawira-ini na nikio ngari no ungenda gukorwo giteithikana njira nene muno we the Toyota Hilux Shujaa ni mundu ukiraga tene kwiyethera na ngari yake ni Toyota Hilux. Toyota Hilux ya thondeketwo ni tondu waku we murimi kana we ukoragwo na hardware kana we ukoragwo ukiruta maundu ma miako kana ukwenda single cab 2.4 liters kana ukwenda double cab 2.8 liters ugenda manual kana automatic ugenda 2-wheel drive kana 4-wheel drive gari tiege gari ni Toyota Hilux tumwitaga Shujaa wa kazi Sifao Mobility marigotandoro na KCB ni makuhutheirie muno maundu megie kwigira na Toyota Hilux urarugamiriro kibesha gicunji kigana hari igana na ni ciringi 500 kuongerwo cia capital wina comprehensive insurance cover wina mieri 3 ya kwamba gukorwo te kuriha kindu na ningi wina mieri 72 moja kwa moja uhoro makiria share Sifao Mobility branch ni ciothe muthikiriria na wigire na mwekeo wa kuigurira ngari ino no mahurire namba ni 0800723222 ni undu wa uhoro makiria tukuririkania ati we muhuri wa biashara we murimi we hustler ngari yaku ni mwetu itagwo the Toyota Hilux na irugamirwo ni KCB ukahota gukorwo kiinuka na ngari iyo na kamurimi o wothe urenda gukorwo gibanga twathie kwa Botakem kabuni njega ya gukurubuya na njira njega Botakem mari haha ithwaya na tuoka nigetha tukwire thiri ya urimi waku magetha maingi uranwo na tutambi uranwo na mirimo uranwo na mathina maria mangi na twambia na Amito 5.7 WDG Amito 5.7 WDG tukwiraga riria twaria ashia akorwa na agoga we ukamenya riwe mrubuye riria twakwira ati riu mugunda waku ndukae kureka bebe ciaku cionoho ni tondu goga nayo ikoragwo ikihana akionohi ugatwika ati we riria urarima we wira waku ati no gutara hathara ni tondu wa uria utwikite bebe ciaku riria ciakuranwo na ari gatagati tukwiraga hau niho yukaga ikomba na yaingi kigunyu giki kiingira hau no kwananga kianangaga nikio turakwerekenine na Amito 5.7 WDG na togo gaika eninaga neninaga tuta absolute thrips red spider mites na leaf miners mimera ine ege Botakem mendaga gutigira ati urimi waku ni wakuhe magetha tugathie thoko tukendia twatwara thoko twendia tukagia king'otore mungu Amito ni tukanagio na Sky Seal Gold nigetha inyite wega githimi kia gramu 5 hari igana ucoka na hari lita 20 cia mai gramu 5 hari lita 20 cia mai nicio tuwikira Amito ucoke wikire Sky Seal Gold na twarike wikira Sky Seal Gold tumenya ati bebe
ciothe ni ikubatara kuboostwo irio ni ikubatara kuboostwo ciikire wega wa Max Grow eno tukwiraga ni folia fertilizer nginyagia wako ni irio cia mahiu wako ni mimera wako ruo ni matunda ino ikoragwo ina wega wa nitrogen phosphorus na potassium nigetha hote kumuthira wega ta tukanyo na Sky Seal Gold folia fertilizer kumiona na ithimi itiganite hau hanyu dukaini mililita 20 tu alita 20 cia mai wagikira wega wa Max Grow mimera-ini ishuti ikure wega itengere ihote gwithondekera irio ni tondu ni hota gukorwo ina micro elements iria teithagiria ku regulate amino acids Max Grow wekire star kana wekire na Sky Seal Gold 0725 50 40 39 hatiri ungi twamba guikiria ari kahinda kega ga guthikiriria tabarira ya Kenadukoe na tugithikagirira tabarira ya Kenadukoe no tugucoka imwe kwa imwe tuthie kuria kuri ngari igwitwo ngari ya Toyota Hilux wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utukania weruni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro kuma Gloria F1 rutuna Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5 boga urahandariria ritho ungienda mwaka mugima ni boga itatoragio ni urugari ina mirimirumu boga iretirie mirimu ta Fusarium yellow gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande ikangima na thutha wa thiku 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia kuhora makiria cera nduka ya Simula Seeds Kenya iria ĩ hakuhĩ nawe. Simula Seeds, superior and reliable. Kenadukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wathiomo oyo moiro tanyina kohana atia kona gata gukura ithare thie ndakurokera tene tandithia niguo na ndimenya ne kimatu gatocuru ona muthuri jira gukwihoro wake ri eraga mundu atiriri akurokera utariete bata haya atakiro tumego ngima thiinde wake niguo riu ndoka tondu ariri Jehova ni atwikite wegai agatuteithiriria na uhoro wa mwaranirie na ukinyanirie wa mohoro murari nake ku agatuhe nyamu ici gwitwo thimu tondu ndui no Ngai waheire mundu ugia gituthondekera thimu ici koguo kugia na thimu ni gutugwo ni Jehova no gutugwo ni Jehova gutire kindu kiega ungigia nakio utatugirwo iguru ni Jehova no igua niki thimu eka riu thimu ri ciarehe thinai ku bara nyingi uraigua miciiri ya thuri na atumia ri na thimu ici haya tondu mutumia ri athondekire muthia gikinya ri akoya thimu arore matinde makiaria nau ndu kire uracaria hingo ciothe no muhaka ukione nake muthuri ri mutumia akiehera ri akoya yake nake ore mekwaragia arore WhatsApp ri atumeirwo no nau mundu agikuage uri ungi na ngoi matige urimu ni urimu menaguo thimu ino ri itagwo mobile nigetha nie ngue yakwa na we okue yaku oguo ri noguo mundu agirwo ni guikara na thimu yake na he ucio ungi gitio itagwo respect the privacy of your partner haya tondu thimu ino ngioyaga ya mukaguo Paulo kwi mikora iguku itumaga nginya tu message itaga ndore my dear na niro netitwo my dear thimu yo mikiramu nigetha uhurire my dear wa your wife tugicoka kuhura ri ni mwari wa nyina haya na no menya atumia no tumetikiritio gwitana be na sweetheart na atumia arengi atiriri nyina beruri na Irene wa Gathereri minetanaga sweet no we na Gathereri mutingitana sweet Rugi kondo sivete namba ya Irene wa Gathereri agikirwo nyina awerwo no mandikanire sweet kayo gukirwo atuhui ukuhura na bara yatu no nikyo gwikaga thimu-ini ene nikyo heka uruda kwira na ndo tawa kasiumu ati kire uracaria hari uracaria no kyo wonaga oh yes oko ni macari ni mahiti uracaria thimu-ini andu agituikaraga nao ri akwa ni ta mutumia ri agitikagia kage thayu amenya windire andu handu hangi ungithie haya hindi ni ngi wina kuwe muyo ndari thayu angigia naguo nikyo muthuri arakinya nyumba mutumia wete thimu acokore
haya na ndakiwe nĩ itharagio ni kĩbutagwo ũguo ũcio nĩ ũrimũ wĩhoke mũndũ ũcio ũngĩ tondũ mũtangĩhoka na mũtingĩikarania na gũtũrania andũ matũraga nĩ kwĩhokana matitũraga nĩ kũrorana ĩni ũcio nĩguo ũhoro wa ma na hau mũndũ no andaraini thimũ ici ithũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno mũndũ nĩ amenyerere wake redio wa ndaro ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka njĩtagwo Mbui wa Mũturi na nĩngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩtũrorete ũhoro wĩgiĩ bedwetting ona kana gũthugumwo rĩrĩ na andũ aingĩ mũno ngona makĩndũmĩra messages makanjĩra atĩ mũndũ no ahone mũndũ ũcio arĩ mũgima ona kana arĩ mwana. Bedwetting na kũhona kuogwa na Dr. Patrick Muigai wa Mararo. Ndakwĩrĩire mũthikĩria wa Inoro FM njĩtagwo Dr. Muigai Mararo na ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo na kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic Thika o hamwe na mwena wa Upper Hill mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ mũthikĩria ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ na nĩguo wĩtagwo bedwetting. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ bedwetting nĩ thĩna tondũ maugaga hihi ona baba wanyu nĩ athuguma kana mama wanyu nĩ athugumaga ũrĩrĩ na thĩna ũcio nĩ wathirire. No ũrĩa ũmariganĩirwo nĩ atĩ mwana ũyũ angĩkorwo hihi boarding school either primary, secondary kana college na boarding school thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmathumbũra mũno tondũ rĩngĩ ũkoraga atĩ nĩ maretigĩra matingĩũkĩra hingo ciothe mathiĩ makanĩke nguo ciao cia ũrĩrĩ tondũ nĩ mathugumirio ũrĩrĩ. Ũgakora thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmatangĩkĩra mũno makaga kwĩĩtĩkia mathomo mao magathiĩ magĩcokaga na thutha makaga kwĩĩtĩkĩra makona kĩndũ gĩtagwo low self esteem, confidence yao igathiĩ thĩ na magakorwo atĩ ona ciana iria ingĩ nĩ iramarĩrĩria mũno. Koguo ũkoraga ciana ici iria irathugumwo ũrĩrĩ na ci boarding school nĩ ikoragwo ciĩcokerete mũno. Ũkoragwo na matithondekaga ndũgũ maikaraga marĩ wiki. Koguo nĩ ũndũ ũma-affectaga mũno na nĩkĩo ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo bedwetting. Ũrĩa ciana irathiĩ ĩkoraga rĩ thĩna ũyũ wa gũthugumwo ũrĩrĩ ũthiaga ũgĩthiraga. Magĩkinyia mĩaka 7 rĩ no gĩcunjĩ kĩa 5 kana 10 ũguo he arĩa igana makorwo magĩthugumwo ũrĩrĩ. Koguo tugaga mwana nĩ arathugumwo ũrĩrĩ akinyia mĩaka 7 na hĩndĩ ĩyo akinyia mĩaka 7 no ambie gũthondekwo. Nĩ kũrĩ kinya andũ agima harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 2 harĩ 100 na nĩ andũ agima na no mathugumaga ũrĩrĩ na nĩ mathĩna ma-affectaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũthondeka ndũgũ nĩ arenda kwambia kĩhiko gĩake no nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Koguo nĩ mathĩna marehaga maũndũ maingĩ mũno magatũma andũ matangĩke ngoro mũno makaga kwĩĩtĩkia makaga gũthondeka ndũgũ mawĩra-inĩ mao kana mathomo-inĩ mao magathiĩ macokete na thutha. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ? Ciana ici irathuguma ũrĩrĩ nĩ ikoragwo na thĩna wa toro. Ũgakora makomaga toro mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio no ũmũiye na ũthiĩ nake ũtukũ na ndangĩũkĩra. Ona ũngĩ-set alarm ndangĩũkĩra. Ũgakora andũ aya nĩ makoragwo na thũngĩ yao nĩ ikoragwo ĩ nini mũno ndĩkoragwo ĩkũrĩte kiwango gĩa kũnyitĩrĩra mathugumo macio ũtukũ mũgima. Na arĩa angĩ nao ũkoraga makoragwo na thĩna wa gũthondeka mathugumo mao mũno mathondekagwo ũtukũ gũkĩra mũthenya. Na angĩ ũgakora atĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo family history. Andũ aingĩ ũngĩrora arĩa mathugumaga ũrĩrĩ ũngĩthiĩ ũrore ũkoraga either mamu wao, baba wao, brother ciao kana sister ciao nyingĩ nĩ ciathugumaga ũrĩrĩ. No nĩ thĩna wa-affectaga twana twa tũhĩĩ mũno gũkĩra twana twa tũirĩtu. Koguo ũkoraga nĩ mara-affectwo mũno tondũ ta rĩu ũguo kũraura ona makorwo me thukuru matingĩhota kwanĩka nguo ciao cia ũrĩrĩ nĩ cikuĩrwo citikũma. Wakorwo mathĩna maya nĩ maroka makĩmathĩnagia mũno. Nĩ thĩna ũngĩthondekeka? Yes. Na andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Koguo ĩkorwo mwana waku nĩ akinyĩte mĩaka 7 kana secondary university college reke athondekwo. Na thondekaga atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũgakome mwana ũcio ũmũrĩ acio kana ũmwĩre nĩma ũũ nĩ thĩna no ithuĩ twakoragwo na thĩna na nĩ wathirire. Reassure them na ũmwongerere ndũkamũrage ngoro. Okay, ũmere akorwo me mũciĩ no ũmokĩrie na ũkanyihanyihia mũnyuĩre na no ũset kinya alarm either ya thimũ kana ona ya thaa ĩkamokĩragia. No andũ arĩa aingĩ ona maũndũ maya mekwo mothe matiguaga. Kwĩ ndawa? Yes, nĩ kũrĩ ndawa tũheaga ciana ici nĩgetha magakorwo me dry ũtukũ mũgima matirahota gũthuguma ũrĩrĩ
marehe tumathondeke nĩgetha matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me thukuru, matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me college, na mahote gũthondeka ndũgũ nĩgetha onao makorwo makĩĩtĩkia atĩ no maikare ta ciana iria ingĩ. Mũthikĩrĩria, bedwetting na gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Njĩtagwo Mũigai wa Nararo, ndagĩtarĩ wa mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic o hamwe na mwena wa Thika. God bless. Mwathikĩrĩria, na nĩwaigua atĩ hena mwĩhoko atĩ mũndũ ũcio no ahote kũhona, aheo ndawa na athuthurio makĩria na nĩgetha rũciũ rwake rwagĩrĩre. Nĩngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho nĩ amu nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Kuma kuria Subukia etagwo kana metagwo Mother and Son
rwĩmbo rwega rwĩtagwo ithe wa mwathani witũ na nĩ rwĩmbo rwatũkinyiria wega thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 15 na ndĩramenya wenda kuongerera ciugo kana ndo kũhorera Vincent oike ithu tuhoreraga ũguo thubukia Ithuĩ na mũndũ waragia tiga ngaru ya John tumenya ati wa thubukia ri nĩguo tũthiĩte wega mũno nĩwageithio tuhoreraga na nginya atongoria itũ yes bae mũhoreri biũ bae ri nĩtuona atarĩ wa gũka tondũ inegene rĩake bae mũbunge wakwa nyuĩtagwo gacofe yari wa mbere gacofe nĩ mũhoreri biũ gaicũhie kĩrĩa guo nĩ hega andũ a Naikuru mageithĩke mũno nĩ thiaga rĩrĩ harĩa hegwĩtwo rĩ utanaingira Naikuru town hetagwo atia free area asa ni free area ni Naikuru ndathiaga handu hamwe tarĩa town harĩa Kenyatta Avenue handu thiaga hau ngahorera hau atiri handu hangi njũĩ ũguo Naikuru ngwĩre we ũngĩtonga no tutange mũno na nĩ ngwĩraga kaingĩ Ngai eterere ona ithuĩ tutonga ndũkana kuria nĩ ũgatũtanga mũno icio nĩ ciugo ciaku tondũ nĩ ũkoragwo na personal vendetta nawe ya andũ riu ni wikaraga uguo karigwa atiriri ndakũrĩire ku asa ni njira mwathani ati ayuka kureka ũtongeri areke tũtonganĩre hamwe kana tũtonge mbere tondũ kwanja we no tũtange mũno ndakwĩra atĩrĩ ũrigagwo atĩrĩ mwanake ũyũ marĩ Ngai tiga nje mwenye werubaga karoko tiga mandimo tiga nĩ mĩaka tũthiko kĩhiko-inĩ nao nawe urigagwo ndakũrĩire kona cio ciake atirĩ ngũrie nĩ twaria cio tonga wa mbere mimi naongea kuhusu nĩ menyaga rĩrĩ ingĩakinyire kwanyu nĩ urĩra nĩ kĩrĩ mũndũ wa Nairobi gũkũ thubukia na mwathani nĩ amenyaga atĩrĩrĩ andũ arĩa kũhe aciari me indo nĩ tondũ kuria ũmũthĩ gũkũ ithuĩ ũngĩtwĩraga atĩrĩrĩ twambe tume studio ĩhũrwo ndawa ĩrĩa ya kũraga tũtambi na tũrũgi nĩgetha mũingĩ ũgacenjerio wajigĩrĩra no wega Ngai akuona no ũtũta mwathani nĩ ihoya tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkatũrathima na kuria ndathima mbere tondũ niĩ ndĩ mwenyihia Ngai nĩgetha kuriku ũguo nĩguo rĩrĩ Jesu mũthenya ũmwe rĩ nĩ athire kanitha-inĩ agĩkora andũ makĩhoya nĩguo makĩhoya makĩhũraga gĩthũri makiuga niĩ tarora niĩ ndihana mwĩhia ũrĩa no Ngai rĩ nĩ amenyete Ngai ndarutaga wĩra ũguo ũreciria arutaga wĩra kũringana na ũrĩa we arenda ũguo rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga na ndĩrakwĩrĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ũthome na nĩngũgũkũrehera ibuku rĩu rĩakwa rĩtagwo siku njema nĩngũkũrehera ibuku rĩu ngũkũrehera ngũthomere he handũ hatinda hakiuga kinywa chako kisikusifu ni heri sifa upawe na nani tunaomba Mungu sifu na wengine duniani niĩ hawete handũ ha gĩtine twara na ndauga atĩrĩrĩ God you know this man kuria no atũtange mũno atwa wathi Naikuru komaga handũ Kenyatta Avenue komaga hau Kenyatta Avenue ngĩrĩnda wa Naikuru ndĩrake understand mũndũ toĩ Naikuru no arigwo nĩkĩ tũraria ũhoro wa komaga Kenyatta Avenue tondũ rĩu kũu kũngĩrĩtwo gũthumbũra bũrora ici thiaga gwera gwa ici ndiretia gũturia handa ndagũthwo mũgwanja rĩ tikabothi hatha tikaba wendie matumbĩ makwanyu gĩcagi gothe nĩ na ngoo naguo wa ngothi mũnene no nginya ũkome kũndũ ningĩ mũtũrĩre tũtikĩrĩ no ngĩ ndoka gũkũ ũguo rĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthiĩ activation yarĩ ya Unilever Kenya Limited ngĩheo ngiri 7 ngiri mũgwanja nĩguo hĩndĩ ĩyo Sport Manams marĩhagia 15 nĩ mwaka wa 2008 at Sport ngiri na magana matano indo ciakĩrĩ nyingĩ bed and breakfast bathie na nyuki nĩ ndiagĩthi kwendia ndathi kwendia maguta njoke ndarĩkia nyenjera ndendagia nĩ kagoti karĩa ũhũrĩtwo na koru ndarĩ kũu kada icio macika makai nĩ ũkomete kũu umemerekia gamerie kabanie ngome kũu na thĩna ũtũre tareke nyambe ngwethere ngari njega ya gũgũteithia kũruta wĩra
muthikiriria turari horo wigie ngari etagwo Toyota Hilux kuma kuria gwa Sifao Mobility na riu mari ngwataniro na KCB ni makureheire ngari ino na njira njega. Turamita Shujaa wa kazi, ndagitari wothe ukoragwo ni ari handu hake ha kwendia mahiu, uguo ni arehaga irio cia ng'ombe. Ngari na mundu ta Dr. Kamau ni akumigura itwaraga irio cia ng'ombe. Turari horo wigie single cab kana double cab, 2.4 liters kana 2.8 liters, engine ni manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Hilux tayari kuruta wira o wothe, na nikyo guko gwa Sifao Mobility mari na KCB makuhuthirie mweke wa gukorwo kigena ngari na Toyota Hilux. Maraba magakunegereria ciringi 500,000 ngari okugurirwo 100% uri kindu kuruta, ina insurance cover, ina mieri 3 toguo tu mieri 72 niguo kuriha ngari no mieri 3 ya mbere ndukuriha oro naki na wongerwo ciringi 500,000 riu ningi toguo tu ni ukuhota gukorwo ukimigura na wikare wega. Tareke twire athikiriria aitu ukuguthuka haria makoragwo na dealer wa Sifao Mobility, Thika Road mehare otana kinya Homeland, Mombasa Road mehare Bunyala Road, kuria Mnanyuki mekuo, Naikuru mekuo, Nyeri mekuo. Muhuri wa biashara o wothe, murimi hasla, mundu wothe wina kiroto, hura na beno 0800723222 ni undu wa horo makiria. Sifao Mobility magikoroboia na gukurehera ngari. Nake murimi ni aguthuka gwake mugunda akora maundu make maikairite wega, arenda gukorwo akiroboio ni kambuni yetagwo Botakem aikare wega. Murimi ucio ararora ndawa eriko, murimi araigua urimi wake riu kurio kwagirira ni kwa Botakem ni tondu guku tugire ni mateithagiria kurwa na maundu matatu. Twambiriria cia uhoro wa tutambi, tukaingira uhoro wa mirimu, tugacoka tukarwa na ria mugunda, murimi akagia na magetha. Riu tuingira nigetha turwe na mathina ma ume ndedo nicio twitaga stem borers ithecaga marima ikarenga mimera. Ni ukuona mewi bugs, ni ukuona scales kana muthigiriri, ni ukuona thrips, leaf miners, mugunda waku tutambi turogi tuhuruta. Riu ugatuika ati weriria waingira mugunda waku urona indo ikiumbuka kuu. Nducini na Epic 130SC, Epic 130SC eno niria tukwiraga acting na dual molecule thiini wa tutambi koragwo na systemic iria wahuhira mimera ikamigucia na ko gatambi komba ho gagatuika ni kathira kaimana. Ni kuri ringi ya rapid knockdown ena ntugaga ni contactor, ni koragwo ikiruta wira na ruwa muno ni tondu yahutania na gatambi gaka direct no kunina na kuhukia. Ufataraga milita 10 cia Epic 130SC hira wega ugacoka gatuika ati ni wakorwo riu uninite tutambi mugunda waku. Ucoke umenye ni kuri na Beloti 720WP, ino ni dawa njega ya kurwa na mirimu ya mbaa thiini wa mimera yaku. Ni tondu ria mbaa yoka yagwa mugunda yanangaga irio yathukangia mahuti, riu nginya wako ni matunda wakorwo ni maumira magetha maku magathuka biu. Riu mimera ta nyanya, waru, minji, miciri gatagati ka ingi mingi ni ukubatara kuhura Beloti 720WP tutukanagia na Sky Seal Gold enyite itambe na ihuge. Beloti 720WP murimi mugunda waku ino tukwiraga ureke iguteithiririe nigetha uhonokie urimi waku. Riria watukania na Sky Seal Gold githimi kia 2 nginya 3 hari ikana ndobe ya lita 20 ya mai ni ukumenya ni kuruta wira wega. Iukaga na ithimi kuma gramu 40 nginyagia kilo 5. 0725 504039 huko ni kura kwa Botakem murimi aria na muriuki na ni ugutuika wa guteithika. Nashoka kwa Sifao Mobility ni kiogwethagira maundu mega. Ndugiona data na turakugwetera kuma gwa Sifao Mobility mari na KCB marakuhe mweke wa kwigera na Toyota Hilux. Muthikiriria makurugamirire gicunje kiigana kwa igana, mashoke makugere ciringi 500,000 ta working capital. Ucoke hoyo comprehensive insurance cover wina mieri 3 ya mbere utekwaga kuriha kana ndukwamba kuriha, na ningi ugari okumiriha na miaka kana mieri 72. Gari no tumitaga Shujaa wa kazi ugishagurira
single cab 2.4 liters manual kana automatic, ugishangorera double cab 2.4 kana 2.8 automatic, ugishangorera two wheel kana four wheel, ugishangorera gari re gukoroge kurutira wira we murimi we mwene hardware, we murimi wa makorofia, we murimi ugiraga mashisha, we murimi ukuraga irio cia ng'ombe, gari tiege gari gukuhe service igukuhe motungata mwega. Gari no itagwo Toyota Hilux radio kura wa Sifao Mobility marigwataniro na KCB guthuka kuo moja kwa moja utaithike oya na beno 0800723222 0800723222 ndo horomakiria areketo kurikania Sifao Mobility makiko introducera gari etagwo the Toyota Hilux tumwitaga shuja wa kazi. Rĩrĩ hĩndĩ gakũgũithia mũthikĩrĩria na nĩkĩo rĩu twacoka kũrĩa tũrĩkie na Nyox Wakata twarie ciĩgiĩ Botakem. Na Botakem twatwanya mũgũnda mũrĩmi nĩgetha rĩu we ũrĩmi waku tũraugire rĩu tũrĩme ũrĩmi wĩna maciaro magetha maingĩhe nĩgetha ona rĩrĩa tũratuĩka atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na maũndũ mangĩ tũkamenyaga atĩ ũrĩmi witũ nĩ biacara. Nĩ wega atĩ agũtuĩka atĩ we rĩrĩa wakorwo nĩ waingĩra mũgũnda wa wĩrorera nĩ ũriugaga my shamba my good my lad is good. Nĩ tondũ ũrĩa irio ikiagĩrĩte tũrenda kũhũthĩra Azaton. Azaton tũraugire nĩ hatwarutĩra kĩro gitũ gĩikaire atĩ ũkwenda gĩitĩke ndũkareke gĩitĩke kĩgitĩre kĩmenyerere kĩrute matunda maku gĩkũrie wega na ĩtũithĩrĩrie nĩgetha magetha maingĩ. Azaton ĩthondeketwo na njĩra gũtigĩrĩra atĩ yongagĩrĩra mũtĩ waku hinya ũgatuĩka atĩ nĩ ũgwĩtiria kĩro gũitĩka na ĩrĩa yakua matunda mũmera waku ũgakorwo nĩ wahota gũkua matunda ihinda iraya. Tũraria ũhoro wa matunda, tukaria ũhoro wa kahũa, tukaria minji, tukaria nyanya, tukaria waru, ukauga ũhoro wa Azaton. Mililita nĩcio tũrabatara gũkorwo tukimenya atĩ ũkana ithimi itiganĩte kuma mililita 30 nginyagia lita 1 harĩa ũrĩ wagũra Azaton tukania na Sky Seal Gold nĩgetha ũrĩmi waku ũgacĩre. No nayo bench nĩ tondũ wa mũrĩmi wa kahũa bench 300SC ĩno tũkũrũa na coffee belly disease, tũrũa na coffee leaf rust, tũrũa na later brighter thĩinĩ wa kahũa gaitũ. Mũrĩmi ndũkareke mũrimũ wa bawa na mĩmera yaku, ndũkae kũreka fungal diseases ituĩke rĩu kũu nĩkuo gĩtumĩro. Twakora bench 300SC ĩno ĩhonagia na ĩkagitĩra kana ĩkagitĩra na ĩkahonia na ĩkahukia kaimana mĩrimũ ya fungal. Ũrabatara mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Cokerithia thutha wa wiki 2 nginya kana wiki 3 nginya 4 na nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu we watua kwaria na mũndũ gwĩtwo bench mũtukanie na Sky Seal Gold arute wĩra wega. 0725 5040 39. Wendwa wakwa siko etuhereria uhekisi umenya ni ngwendete siku niwomereirie wendo wa mĩaka 10 niwomereirie wendo wa mĩaka 10 irikana rĩrĩa twarĩ cukuru wathomaga nawe kĩrathi kĩmwe siku wate karamu mwendwa ngakũhe gakwa wate karamu mwendwa ngakũhe gakwa eka kĩngerio mwendwa nĩtuonire wĩra niĩ ngĩandĩkwo wĩra wa gwĩka ithabu siku nawe ũgĩtuĩka mwarimũ wa natharĩ nawe ũgĩtuĩka mwarimũ wa natharĩ ũgĩ wakwa mwendwa niĩ nĩ wanjohire ona tamaa ya mbeca iria ndataraga ngĩohwo mĩaka 10 siku no kiumĩrĩria mĩaka 10 siku no kiumĩrĩria ndakwĩra siko tũthiĩ Mombasa ndakũgũrĩre kĩrĩa gĩothe wendete siko na ngũcerie Mombasa Fort Jesus na ngũcerie Mombasa Fort Jesus njũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njera Kamĩtĩ siku warumagwo wetagwo mũka wa mũici warumagwo wetagwo mũka wa mũici
wathi Mombasa ningagura gicui ya thahabu ngwikire haria ciari aku natuo turingiri twakwanyu turie tunyui turingiri twakwanyu turie tunyui oya mugathi ucio wa thahabu ciku tuongerere madaraka mawendo nake wakuigua urwe iteirwa kigenya riri tumwitaga Pius Kihingo wa Nyambura rwimbo rwatukinyiria wega thaa 2 cia rucini na tugukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina thutha ucio tuikare thi na mbeu njithi tucire maundu megie niki gicungirire mbeu njithi kurakara uria makoretwo marakarite thaa 2 cia rucini mathako Inoro FM tukiririkana na ikaria kuria gugwitwo mwena wa Wanjohi. Inoro Oroshine. Rucini rwega uri mucini wa tuginotana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo turambiriria kuria migunda-ini kuria arimi itura-ini ria Kiaritha-ini gicigo-ini mbunge kia Mathira kuria Nyeri makenereire kuhingurirwo kienderio kieru gia cai maroiga ni marathiaga thabari ndayama gutwara magetha mao kienderio-ini kia Ihwagi kiria kiritena ria kilomita 10 kuma kwao Kiaritha-ini. Oho maigite riu ni mekuhonokia kilo nyingi cia macani iria iroragira thi hindi iria maga mbeca cia gukombora nduthi niguo imoimiririe macani mao. Kuma kuria mwena wa Nyeri mwandiki Theuri wa Mbogo ni aratumenyithia makiria. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrarĩ itũra-inĩ rĩa Kiaritha-ini mwena wa Mathira arĩmi a macani gũkũ makĩhingũrĩrwo rĩenderio rĩerũ rĩa macani thutha wa gũkorwo manyarirĩkĩte mĩaka mĩingĩ magĩtuma thabarĩ cia cienderio iria irĩ makĩria ma kilomita 10 kuma gũkũ gũtigĩrĩra matinatigwo na macani mao. Konge irabindikaga urihe nduthi ya ciringi 100 nigetha utware macani rienderio riria uratwara macani tondu amwe maratwaraga Ihwagi aria angi turatwaraga Kia Mwangi oguo tugakora ona thutha wa guthukuma muthenya mugima ugakora nduri kindu ainukiria ciana. Karani riria aragura riu ni arihotaga kugura majani hari ithaa rimwe na akagura Kiaritha-ini ithaa rimwe na nitukuhota ku fetch good quality thiini wa kambuni to ya majani Ragati Factory. Muikariri giti wa urugamiriri wa motungata thiini wa KTDA-MS Solomon Maina uria uruguritie ceceni ino augite gwako kwa rienderio riri nigukuhuthiria arimi thabari ndaya na nigukunyita itemi na gutigirira macani matirate ikiro. Macani maria mena quality njega nimo maragurwo bei iria iguru muno na riria murimi aratua macani akamatwara handu haraihu macani mau mathia makirugaga magikinya kuria marathi kwenderio ni merugite na quality yao igathie thi matikobaraga boda ya ndo majani mau kuria Ihwagi iwegi ni ngari itu ni watuika ngari ino kaga kahura honi kilomita 2 gacho kilomita 2 kuria Rugongo ni yo feturu ndirakorwo gikuwa kindu rugari ukaga haha igakuwa majani igatwara Ragati kwa gugutie kosi tuguthi nawe ya maguta. Riri ari ikinya ringi hari gukungwira murimi wa macani uria witungumanagia o muthenya endekio giake gikorera na marihi marithi kurumirira ihingica iria ciokaga hindi ya wendio wa macani. Utongoria wa KTDA-MS ukiuga ni rikunyita itemi hari kwarahura mwihoko wao kuona nginyagia kilo cia macani ni ikuongerereka. Githii gitu gia Ragati nikio githii kiria gia tene muno nikio kia mbere thiini wa Kenya ni wega tukiheithia gitio na ku make sure ati arimi aitu aria marakibidi na macani ni marahota guteithiririo twake rienderio riao mahote kwenderia macani mao hakuhi na migunda yao nigetha quality ithie ina mbere ku improve. Nire kuhingura mieke ingi ya mawira tondu riu onongerothiria nginya haha nja hena ibanda cirenderio indo na tumika na mikawa miambiririe na irambiriirio rienderio ria handu-ini ha Inoro FM kuma Kiaritha-ini Mathira kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Tuthie kuria mwena wa Githii na uria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i
Umuthi nĩ erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Matiang'i athaganĩtie igongona rĩa kũmwamũkĩra na mũciĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii thutha wake kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma Amerika. Atongoria kaunti cia Gĩthii na Nyamira moigĩte Matiang'i nĩ erĩgĩrĩirwo gũkindĩrwo ta mũthuri wa rũrĩrĩ atanacoka kwarĩria mĩcemanio ya mũingĩ. Kĩama kĩa Jubilee kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni nĩ gĩkoretwo gĩkiuga mũtongoria ũcio no akarirũkia bendera yakĩo hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Angĩ marethugunda hamwe na Matiang'i nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Presidential candidate wetu anaitwa Fred Matiang'i anatembelea mahali alisaliwa, mahali inaitwa Gusii. Safari yake itaanzia Nyasiongo saa 3 asubuhi ielekee Keroka, toka Keroka isimame Keumbu, mkutano mkubwa ikuwe Kisii County hapo roundabout ya capital. Mwishowe ataenda Ikonge Market ahutubie wananchi, na kama saa itaruhusu atamalizia Chebirati. Matiang'i ni mtu ya amani, anataka kujitokeza urais wa Kenya mwaka wa 27. Lakini kabla hajatangaza lazima apate maoni kutoka nyumbani, atembelee wengine nao apate maoni ya kutosha, sababu wewe simama useme watu wamekuambia kabla uchaongea nao. Na waikari itora ria Rwathia icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nyahururu kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ matetetie kĩrĩa maroiga nĩ gũtiganĩrio kwa mĩbango ya ũthii wa na mbere. Mararandũra thirikari ya gavana Joshua wa Kahora Irũngũ tabarĩra cia ũkũria iria nĩ hamwe na barabara cia matũra na iria moigĩte ona thutha gũkorwo ciambĩrĩria nĩ icokete igatiganĩrio na kũritũhia mĩhang'o ya ũkui. Maranĩirie na Patrice Mbili. Amarĩtwo njĩtagwo John Kariuki kuma itũra rĩa Rwathia Nyahururu. No njuge nĩtũretetwo down mũno nĩ thirikari ĩno ya county, tondũ wa mbere biũ tũrakorire kĩara, tũrahingirwo maitho maroka marathongia mahuti kando, macoka maratũkũrũrĩra bara ona tinginyu mita 200 atĩ itinga rĩu rĩrenjaga nĩ rĩa gũkombora. No tũrie thirikari ĩno twacagũrire na gĩtĩo kĩnene atĩrĩrĩ, matharagu maya reke makinye mũico, nĩ tũrutĩrwo wĩra ũrĩa twacagũrire anene aitũ matũrutĩre. Ithuĩ tũrateceka, ũguo no tũrie na gĩtĩo mũno. Ona wa mbere biũ tũtingĩũria arami nĩ moke matũkũrũrĩre bara na matũitĩre maramu ũrĩa bara ĩbatiĩ. Kĩrĩa ũndũ wĩgiĩ barabara ĩyo ya Rwathia, MCA witũ nĩ atwĩrĩire na agĩtwĩra nĩ akwenye na makĩambĩrĩria, acokire kuga atĩ kaunti ndĩrĩ na mbeca cia maguta. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, hau kamsi matigano tũrona makĩruta wĩra, no ciakinya nĩ barabara ya gũthondeka Rwathia mbeca cia maguta ikaga. Nĩ tũkũmwĩra Gucia thogire akwa ti no agatũkora ground. Joshua Irũngũ na MCA witũ nĩ magĩrĩire matwĩciria mũno, tondũ tũrarĩha igoti. Ndagĩka 7 thutha wa thaa 2 rũcinĩ. Macio nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithana na wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njogona nake Werũ wa Mwangi tũtware ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora matariĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Yokia githishia kwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Onjorithia thoko-inĩ ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie ũrĩa marendia indo ciao thoko-inĩ ĩyo. Vamarĩtwo makwa njĩtagwo Gladys Wambui na nyendagia thoko gũkũ Kirinyaga. Mboga ndĩrendia 31, marigũ namo ngagũraga 5 kĩbaũ, meru ngendia na kĩbaũ, spinach njobaga gakundi 10. Ndia kwetha mũgũnda, arabu marigũ ndĩmwethu marigũ ngakabũranga nĩgetha ninde. Rĩu ndarinda njoke nyendie meru. Meru angia kwetha mũgũnda, tarĩu ndĩ mũroku mũgũnda na ngacoka. Ai gũkũ gũtĩagũri tondũ tarĩu twĩkarĩte ũgu, gũtĩ mbia, wagũra mũrigo tarĩu iria ngũrire irongoniane na ciĩkarĩte ona ngonia itĩrĩirwo na andũ makũgũra. Njĩtwo mbĩtagwa Irene Gaceri, mendagia Kirinyaga, karoti, tarĩu karati
ndirendia 70 kilo, nyanya ni 60 kilo, macungwa ni rimwe kibao na matiragurwo. Nyanya ngiraga kutusi, makondobia ni rimwe kibao, makondobia rimwe tukulagira guku kana tukagura kutusi. Cabbage ngiraga kutusi, kana rimwe ndona ala mathirurukia ngagurira guku, ndirendia 30. Kwa masita nitawa Mwende, nitawa Agnes Mwende, anitesa melon. Paki ya nyanga na kilo mwani wa 30 na mitilanga melon ila nene imama na 3. Melon niende soko ya Kagio, mananati niende Kagio ngawena nasi 70 ngaitilanga ikauma 150. Tulikiririe thoko-ini ya Wanjohi Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua kuria karati ikunia rimwe rirendio ciringi 2,500, kabici ikunia rimwe cikendio gatagati ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa ikunia rimwe makendio ciringi 4,500, minji ikunia rimwe rikendio ciringi 3,500, nacio waru ikunia rimwe cikendio gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 4,500. Nĩ muthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte gũthĩnio nĩ nyoni na iria ikoretwo ikĩrĩa mũcere wao. Rĩu marendekithia kĩhonia kĩa naihenya gũkinyanĩrio kĩgiĩ kũrira nyoni icio itanacũngĩrĩria hathara kĩmera-inĩ kĩa mwaka ũyũ kĩa mũcere. Jackson Kĩbunja na Joshua Mũrĩmi nĩ amwe a arĩmi na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Kona nyoni gũkira tukia irarĩa mũno irarĩa kĩroko na bwainĩ. Tongea tũtiti nyamũ citakao nĩ gũtongerogera cino wega. Ibothabotha. Saici mũcere ũyũ wa mũcoka wa kathatũ nĩguo ũrarĩka mũno nĩ nyoni. Na nĩ irawĩra especially matira marĩa matemirwo gũtekũriganĩrwo atĩ kuna off season. Tarĩu wakwa ndagĩka ĩno nĩ iria. Ndakwĩra nyoni icio irawenda iroka kwĩtharĩkĩra. Ũndũ nĩ iria nĩ kũinamia ũreka atĩa ũrĩinamia. Nĩ season nyoni itena rogo ona mwaka mũthiru itiarogirwo. Nĩ season cia kwera iciũkĩte igaciarana mũno. Tarĩu kũ bandũ ikomaga nabo gũthiĩte mwena-inĩ wa Sombiri. Bena kĩrima kĩna bareka kathũngũri na bau. Ikomaga kĩrima-inĩ kĩu na arabu mwena wa Mũtithi. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ athanĩte atongoria a thothaitĩ na arĩa maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gavana wa kaunti ĩno ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩwe wanĩrĩire ũũ akĩĩranĩra kwĩhotora gwa thirikari yake harĩ kũnyitanĩra na thothaitĩ ici muoroto-inĩ wa kũguna amemba acio. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ athingatĩte arĩmi kaunti-inĩ ĩno makorwo makĩyũmba rungu rwa thothaitĩ itiganĩte na nĩguo magakoragwo makĩgunĩka na ũteithio wa kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩndĩkĩtie kũmenya nĩ mũgiĩtwo mũno nĩ waru, tondũ waru iria tũhandaga nĩ irathiĩ ona wageria atĩa. Ũrahanda waru ĩrutage waru 4. Rĩu he mbegũ tũrenda kũmũrehera iria itarĩ na mũrimũ ũcio wa gathuri na tũraciciarithanĩria kũra njororoko nĩgetha ciauma tucicokie rĩu ciume ciĩ nyingĩ tũheane ma cooperative nĩgetha ma cooperative nao mahe arĩmi ao. Nĩwakombutarĩ na cooperative rĩ ũgeka atĩa? Nĩkĩendaga tũthondeke kĩ? Cooperative. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo. Ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app, magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno.
wi miena ya Ruiru na Thika riu no gure indo no reherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nio thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tingatinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tingatinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem. Tucemanio hwaini tugicua. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe withaga etagwo Wango wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wango wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wango ni ikaragira arume migongo. Ehihi mari uratana karoi wa Gakure. Wango wa Makeri. Alibad tickets ni 1,500. Advance tickets ni 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wango wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurara na niume enda yeona marwa. Wabateire maine oikuruka mekuruine ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Igũrũ no irashinda mũhu. Nĩ thaa 2:17 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Aya, mũthĩ nĩ Friday ya mbere ya mweri. Ya tariki 2 ya mweri. Na rĩu ĩno nĩyo ya maũndũ maingĩ na nĩ ũraregire na mbia ciakwa, so it's a beautiful Friday morning. Kuma mũthĩ ndukanagwetire horo wa mbeca gũkũ. Sawa. Wenda mbia rĩ ugathiĩ kwa Eden Bridge maheanaga mbia. Equity. Ugathiĩ kwa Equity Bank ugathiĩ kũu guothe. Na tarĩu ndĩramenya wĩna thĩna wa ngiri. Ndirĩ. Thĩna wa ngiri nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩna thimũ yaku rĩ ũgũthiĩ harĩa ha Eden Bridge magũteithĩrĩrie thiri. Ndiye kũhe thiri ũthiĩ harĩa ha Eden Bridge ũkomberwo. No niĩ rĩ niĩ ndikombanagĩra mbia, no ngĩona ngĩkũhe mbia rĩ either nĩ tũrĩ kaũndũ tũrĩ nawe kega wĩ mũrata wakwa kana ndĩna interest no ndingĩkũheaga mbeca oro. Ũgĩ ũrĩheaga ngiri o mũthenya. Na ndakũheire ora. Koguo wĩna hidden agenda. Aca. Korenda ũkoya mũgũnda. Aca mũgũnda waku ndikwenda niĩ tondũ wĩ mũrata wakwa. Na nĩ tumĩte haya mũno nawe. Ũguo ngauga atĩrĩ ndũgame nawe tondũ no ni mwĩhoko waku wĩgiĩ mbeca gĩtha-inĩ gĩkĩ. Utimundo ngi wakũhe mbia for now. Nĩ mũnyaka waku nĩ atũkĩruta wĩra na mũndũ thũkũma nyoni twarĩho ikomboka. Igwe itengeragio gũkũ nja. Nyendaga wĩke atĩrĩrĩ mũnene nĩgetha rĩu onanie nĩ ũrĩ mbia. Wa ndagũtũmĩra ithira ndonire ngĩcokia. Atĩrĩrĩ na no neta ndĩrarĩrire kana tũrararĩire. Ũrandũmĩra ka message ũrakarĩte. Nĩ gũtũmĩra ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ. Just confirm no nyita tũbeca tũu twaku peti. Ndenda rĩrĩ kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Eden Bridge. Tũingĩre kuo thaa ici. Nĩcokia atĩ ũndice na ngiri kwĩna
Eden Bridge. Eden Bridge ri we muhuri wa biashara munini we muhuri wa biashara munene ni makombanagira kuma ciringi 2,000 nginya ciringi milioni igukinya o 5 na nikio ndenda gukuririkania ati ni maheanaga ngombo kuri arutani ahuri a biashara andu aria marenda maundu ma asset finance andu ahuri a biashara nini no wamukire ngombo wina logbook yaku riu we no ukorwo ukiteithika wakinya na maundu megie trade finance bid bonds performance bonds maundu ma insurance we murubuye na njira njega tandika kiugo Eden kuri namba 23358 nigina hoinya *237# na nikota gukorwo kihura namba eno 0701 848484 kono sherere edenbridgecapital.co.ke na relationship manager ni mego kuhura thimo mena branches 14 na maundu maku ni mego korwo maroretwo wega ugwe wecirie horo wigie gukorwo gifanga wecirie kure kwa Eden Bridge Capital makuruboetie na njira njega na wona twacokereria twarikia kugeithia ageni itu ni twaguthie kuria kwa Syngenta reke twambiririe na uria ukinyire mbere haha mwanake wa kuma Nyandarua County karibu sana. Thank you Jeff. Nie njitagwo Uncle Sam ungita icerego ni ngwitika karibu sana no macio ni maria mukina nagia huko Nairobi itagwo Bowang'ang'a gwitu ni kuria Nyandarua Kinangofu itura tiria weru very good engineer ni kwega ku ni kwega na ni cenetie thiku ta igiri mwe constituency riko Kinangofu mwe Kinangofu mimi ni Kwenya sisi ni watu wa Kwenya maundu make ri ni meke maikare kanda wana tukakona kekere kia kiumia giukite koguo ngitiga wathe sare tuma nake by the way haja nyauma kuria TV-ini kuma na Kamau ku ni ndete guka muno Tuesday twina mugeni ungi murenda kana tindia giuka tutire kuo ndakanoke tutire na Tuesday tukakona Kwenya koguo ngitutigira tumundu tutaturi fara ya kuma gwa shoferi andika hau fara ya kuma gwa shoferi ni ndoni ni ambirie gwakwo no ndahetukira hau muthenya wa ira ri matinga meho marori meho no arutia wira ndino no mwaka riu kana atero ira kwari thiguku no na the previous week ndari okuo bado ndirathi na mbere ndiona ni terugamite koguo ni atwire fare ya kuma gwa shoferi ngicire batie thi uguo yumire nginya matundu regerete mwena wa weru ni atwire hari ekinyite na agitukinyirie thitima gwacucu gutire thitima sawa karibu sana. Thank you very much Jeff. Muthuri ogwitwo ucio ni mwanake ogwitwo Bogua kana Sam Bogua tuna mwiritu ngiwe haha karibu sana. Asante. Yes, maritwa maku ajitagwo Jerry wa Kahiga gwiture Nyandarua County Ndaragwa constituency Kirita ward na gacokia ngatho muno tondu ndurite ndirireirie guguthikiriria 1-on-1 tiga radio-ini aya na myari mwe ni ndetokariria wega chukiriria but you are somebody I've admired in media for a long time. Thank you very much. Ndari media ni ndauga ngenda gutuika ta Jeff Kuria no riu ningi siasa shikiendoria mweno ngikiuga no the election of God. Yes. Karibu sana. Riu ri hena mwanake ungi umutigarite witagwo Nick Muthombe kuma kure mwena wa Nyeri County ndageria kumuhora dina munyitano agikiona kanya ni gutwariria tuka haha kwamba kwiyuria mbeu njithi bwana Bogua. Murona tamwerekeire ko murona ta bururi werekeire ko na itemi riria muranyita ta mbeu njithi riri tari atia ndagike igirige Jeff Baujithi especially Baujithi ni mundu wothe ngeciria utakinyitie miaka 35 na ni thengi muno bururi-ini uyu ithuĩ tutirenda maundu maingi turenda o thirikari ikorwo accountable na iko na integrity ni undu wa riri Jeff gutingikorwo tugutura turuta magoti tugutura turutaga mbeca cigathie thirikari-ini thirikari gutura ikombaga mbeca na tutirona kiria thirikari ile kana mbeca ici tukigo president ni magara ni thino kana bilioni ciganona tukaigwa ni turuta tax ikinyite handu fulani no woka ground ri ndona impact ya mbeca ici turaruta tax na no cirongererwo ungerera gitumi kia Gen Z na millennials aya na actually dimenya etagwo Gen Z niki tondu andu aria othe mathite maandamano ri kwari na andu nginya rikari anyu andu akuru ai atweria hau kwari na andu rikari anyu andu akuru oya gatutikire Sam meri oria asa ndera ndu muso ya ino izo de mundu mukuru ko de bwana kamunini de mundu mukuru watukanite muthuri tukuino kamini watukanite andu othe no aringi mari mbeu njithi maybe aria matakinyitie miaka 35 tondu marona atiriri
thirikari ĩno ĩho thaa ici rĩ ikiwa nini na miaka 5 kana 10 uguo marauga kumi bila breaks rĩ future itu ĩgũkorwo na foundation tondu mbeũ njithi andũ aingĩ matirĩ na mawĩra matirĩ na career wise ukona atirĩrĩ mũndũ arauga atirĩrĩ ndĩ wĩra no wĩra ũyũ rĩ ndoĩ agabutwo rĩ tondu nĩ ũgũkĩra ũkaigua atirĩrĩ you've been declared redundant wendekana rũciũ rwaku rĩ rũharaganĩra hau ũkarigwo atirĩrĩ mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka rĩ niĩ ndina mĩaka 25 ngakorwo na 30 niĩ ndina 30 ngakorwo na 35 gũkinya mĩaka no nginya ngorwo ndĩharĩirie nĩgetha rĩrĩ thirikari ĩno rĩ future yakwa rĩ ĩhana atĩa makiuma makehera gĩtĩ-inĩ tondu no gũtuĩke atirĩrĩ mehera ndatũrĩte na kĩndũ mũhuko ndirĩ wĩra ndirĩ biacara na ndirĩ na mũhuko wa maica gũtuĩka kĩ mũndũ tũhũ rĩu rĩ nĩguo tũrageria gũtindĩka thirikari ĩno rĩ ĩmĩcio atirĩrĩ angĩkorwo ndĩgũtura mawĩra rĩ tũkorwo na careers kana mathondeke business environment atĩ niĩ ndĩta mbeũ njĩthĩ rĩ ndambia gabiacara gakwa rĩ nĩ gakwĩrũgamia na ningĩ ndatia atĩ ndatua kũruta mũtu ũguo kwĩyũkĩrĩria rĩ thirikari ĩkanginyĩrĩria thĩ na magoti matarathira Jerry mũtĩ mũrenda kĩnyuĩ nyambe njuge it is very sad that my colleague wa kuma Kinangofu ni aratariria maundu maria tukoretwo tukigwa but now in a practical example ni andu ni makiugaga rimwe rigathi ni acambagia thirikari muno tondu akiugaga riria makirie thirikari ni matwaraga matinga magathi makauga ni tukura unchi farani tugwika muthenya uyu ungi marori makamauma thutha na ni wakigwa mwanake uyu na timuteti kakana ndakire kwetwo thirikari arakiuga mwena wa Kinangofu matinga ni maraumagarire no marari kuo so ndauga ni maraumagarire uga meko it's all in the same my engineer dakere hori magwika atia when they are on site and they are not working what we are saying is PR nyingi thirikari ni koretwo igika secondly ndrenda kuga in terms of kiria mbeũ njĩthĩ kirenda ri ni maruta macio matige gwiko you know government should stop looking at young people kwa gĩthũngũ kĩingĩ mũno mwari na mwari wa ithe witũ government ni kwenda mbeũ njĩthĩ nĩguo maragia no nĩ tũkũbata nĩgetha maitũ anyite gĩcagi tondũ mũraugire acio nĩo mahĩngĩcagwo acio nĩo makoretwo magĩtua matua marĩa rĩu maratũma inyuĩ mũtuĩke nĩ mũkũrarakwo mũno na mũkarũrũngana nĩgetha manyite nĩgetha rĩrĩa mwatuĩka nĩ mwamera nĩ tũkwenda gũtua matua tũgatua matua maya nĩ tondũ wa kĩnjeri thirikari rĩ nĩ kwenda ĩtige gwĩciria kana kũrora andũ a Kenya ta andũ matarĩ andũ informed tondu the moment uroka ugatwira ni ukulaunchi farafara ri ukauga matinga ni moka ri 2 weeks later after you have wehera kiwanja ri wira ndurathi na mbere waku andu acio Nyandarua atia waku andu acio Meru na Nyeri atia wa makuwa uru watu wenda kumonia atiriri no mathakire mithako ya ngerekano maundu wagio no ukorwo gi take seriousness ndeuragia atiriri uria thirikari ithakaga na development ri kai matangitikira tu mwaka umwe mathake na allowances ciao na pa DM uguo magatwira ni marihwo no magacokia mbeca bengi anyita tondu dieteketi ate thirikari tumikoraga outside ni njuru kana tondu tumithuire tumeraga makoro mari accountable ni tondu uguo niguo tumarihaga meke muthenya wa muthe kuria Nyandarua mundu gwitwo munini wa president ekuo muthe-ini wa Olkalau constituency mweri ti muthiru kuma riria president erigite kuo maundu maria president atigire ranira ri gutio no mwerambitie nake munini wake ri ni okaningio muthe kwiranira mangi gutire kindu arehe gutire matinga mamumite na gutire kindu gutire mbeca kuate na bengi ati atwara kuria kiuria kiria andu Nyandarua mangiuria ni atiriri he bata uriku wa muthagire milioni cigana ona every 3 weeks goka macina ni tondu reke todi orori ori wama deputy president kuma gwake haha Karen residence ya deputy president athiginya Olkalau ngari iria cikuhuthika maguta maria makuhuthika andu awira ni marutwo station yao matwarwo nja wa county hena pa DM makurihwo icio no mbeca cirahuthika in the logistics mundu gwitwo abunge aria makire mwena wa thirikari aria maguthi kuuri umuthe matigutinda ofici koguo mundu ukubangite guthi bunge kuona mubunge wake ri umuthe ndakumukora na atwara mundu athi akarie miario iraritio ni munene wake ona mweri ti muthiru akenya ni makinyete handu makanogio ni miario mingi jeritareke nguri atiriri tutigane na horo wa Kenya reke twarie horo wa mbeũ njĩthĩ uyu arauga atiriri inyuĩ mwita mbeũ njĩthĩ ri murenda atia tareke twarie horo wigie mbeũ njĩthĩ na uririkane turagucia ni thiku ta igiri uguo thiru
kuri mbeũ njĩthĩ merirwo mebange nĩ megũtwarwo na gũkũ Saudi Arabia, Qatar, Dubai, na aciari makĩendia mĩgũnda makĩmenya ciana ciao rĩ makũmatwara JKIA. Njeri tatwĩre wambe ũrore maũndũ macio na tũragia na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, reke twarie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo tũharĩria ũhoro wa ũmũthĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa maũndũ macio thirikari ĩreka rĩ metagwo brain drain na gĩthũngũ. Ũkaruta hakiri iria njega biũ thĩinĩ wa Kenya iria thomu wenda gũcitwara Saudi Arabia. Mabũrũri marĩa manene mũno UK na mũrĩmo rĩ ũngĩthomera kwao degree kana masters rĩ matiendaga ũcoke kwanyu tondũ mekaga mathabu nĩ magũthomithia nĩ mahũthĩra resources ciao na mahinda mendaga tigwo kũu bũrũri-inĩ ũcio uthondeke bũrũri wao. No ithuĩ a Kenya twenda tutware ciana citũ university tumathomithie na bursary, aciari mendie ng'ombe na mbũri meke maũndũ marĩa mangĩ mothe mwana ũcio atwarwo cukuru arĩkia tukamũtwara Saudi Arabia gatuĩke ndereba mũndũ wĩna degree kana mũirĩtu wa wĩra atũre arĩ ngombo na hĩndĩ ĩyo rĩ we mwana waku rĩ arĩkia cukuru wĩta mũteti rĩ wetagĩra advertisement cia mawĩra ma thirikari nĩ ũndũ wa network ciaku na connections rĩ akandĩkwo wĩra wa office wĩra mũnene mũno. Andũ a mbeũ njĩthĩ marauga atĩrĩrĩ thirikari ndiatũthomithagia tuĩke brain drain. Tũngĩtwara mandagĩtarĩ marĩa maitũ mega biũ rĩ tũtware ma engineer tũtware ona tũkiuge skilled laborers andũ a technical universities the best electricians tũmatware bũrũri wa nanja rĩ tũgathondekerwo thitima no. Haya twabe tuikirie hanini twena tũcoka Sunday gwenda reflect na hĩndĩ kũrarĩ atĩ nĩ kũra apply o green cards na ikĩ apply nginya andũ arĩa me mawĩra rĩu tiga inyuĩ marauga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtarĩ gwatuĩkire ũhoro wa kwenda ithuĩ gũthiĩ nja ti ũhoro atĩ nĩ twehenanirie mũno nĩ mawĩra tũrathiĩ gwetha atĩ tũtirĩ wendo wa bũrũri nĩ tũiguaga ta mabũrũri marĩa manaja as long as mũndũ nĩ athiĩ nja wa bũrũri it's an imagination ĩtamĩnona meciria-inĩ maitũ tũkriĩtaga ta kũrĩa twathiĩ rĩ tũrĩthiaga kwarĩrwo kapeti tũkathiĩ tũkĩgeraga mbeca njeri ma ofici gũtarĩ wĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ megũtuĩka wananchi wazalendo atia atongorera mathurĩtwo o matirake no igura njuka no igwa nĩdaigua no ndenda kũria Samu atĩrĩrĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie witũ ta Africans tondũ to Kenya like Africans nĩ twehenirie atĩ na kũnja nĩ kwega gũkĩra gũkũ tondũ tarũ nĩ tũronete angĩ makiuga tũrenda gũcoka tondũ the creation of the mind tũkoragwo twĩcirĩtie kũrĩa nja it's a lie ũthiaga kũu nginya ũgakora atĩ makomaga street-inĩ a Kenya maumire gũkũ magĩthikũ ni creation nikĩrũo tũkoraga atĩ nginya ithuĩ twarĩ wĩra gwatuĩkire the number of people in Kenya ma applied a green card was worrying. Tũgĩcoka reke tũranie kana ona mwĩcirĩrie witũ ta bũrũri ta Africa nĩ ũkũbatara gũcenjia nĩgetha tuone situations na opportunities ya twĩnacio ta Africa twende tũmĩhĩmbĩrie tũtige gũtũra no kuga tugaga ũru wayo harĩa tũngĩtuĩka no tũcenjie ketombe tũrĩme nĩ tondũ nĩ tũkwenda mũrĩmi nake atuĩke nĩ arona kĩndũ rĩu tũraugire ũrĩmi nĩ ũtuĩkĩte wa kũrehe ũgarũrũku mũno thĩinĩ wa bũrũri. Mũrĩmi wa nyanya ũrĩmi waku nĩ wa bata kũrĩ we kũrĩ famĩlĩ yaku makĩria nĩ tondũ nĩ kũrehagĩra kĩng'otore mũhuko na nyanya ciaku ĩnginya ũrugi-inĩ waku. Hihi nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ ma mĩrimũ ta leaf spot, early blight, late oro ũndũ ũmwe na powdery mildew iria icũngagĩrĩra magetha maku manyihe na wambie gũtara hathara. Nĩ wega ngwĩre kambuni ya Syngenta East Africa Limited ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthuthuria wa ndawa cia ũrĩmi nĩ makũreheire kĩhonia gĩa kũhukia mĩrimũ ta kĩraka nĩyo early blight, manyaganyaga, ngero kana powdery mildew nĩyo kĩmũhu. Rĩu tũrahũthĩra ndawa ya Miravis Duo. Miravis Duo ĩno ĩbataraga ithimi cia mililita 15 ũgekĩra mbombo-inĩ yaku ya lita 20 ya maĩ. Miravis Duo ĩthondeketwo nĩ mĩtukanio ya indo igĩrĩ kwoguo nĩ ĩgitagĩra na ĩgacoka ĩkahonia nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta early blight ũrĩa ũcũngagĩrĩra nyanya ciaku kũgĩa manyaganyaga. Miravis Duo ĩtigagĩrĩra nyanya ciaku ihinda iraya nĩ ngitĩre na rĩrĩa yahuhĩrwo ndĩthambagio nĩ mbura kana maĩ. Nĩ yongagĩrĩra magetha nyanya ciaku igakorwo irĩ thaka na cia kũgucĩrĩria
oho ukagetha kwa ihinda iraya huthira Miravis Duo na ithimi cia milita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Tugakwĩra Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi namba ya 0725554416 ni ugukorwo giteithika. Hatiri undu ungi Edenbridge Capital miaka 6 makoretwo magitungatira a Kenya kumanengereria ngombo gukorwo magikinyukia ikinya thiini wa miturire yao. Murutani kana muhuri wa biashara andu aria marenda kugurirwo indo kana ni ngari kana indo cia ofici kana indo cia kuruta wira, andu aria metagwo small traders kana ahuri a biashara nini, andu aria marenda kuheo ngombo na logbooks ndekengwire we muroboye ni Edenbridge Capital. Muthenya wa muthi kana trade finance kana bid bonds kana performance bonds kana maundu megi APG na insurance ni tukuroboetie na njira njega. Ni urabatara ngombo cia narua na mituki maundu mahuthetio na njira njega. Kwamukira ngombo ici ungihota kuriha thie kwa Edenbridge Capital muthenya wa muthi hinya *237 hash kana utume SMS Eden kiugo Eden ni ADEEN 23358 na hatiri rutangaja ni ukuhurwo thimu wiroro ngihota gukorwo ukiona ngombo kuma kura gwa Edenbridge Capital. Ndugatinde ukuri na stress, ndugatinde makite mbeca muthikiriria, areke tugutwara kura kwa Edenbridge Capital makurubuye na njira njega na tugigicokereria twina Jerry Wakahiga orodu mwana Sam kana Bogua tukeria ciigie mbeu njithi tukionie kariha twathukiirie maundu angikorwo mabũrũri maria mangi maretha mbeu njithi mathii mabũrũri-inĩ mao ri ina ithuĩ twina mbeu njithi aya aingi athomu mena meciria mega makoretwo magitu challenge na njira nene muno niki turamekira tugicokereria ari thaa 2 na dakika 35. Moruna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia we nawe ni wendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta na kai cikere nake ici iratungithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Ni nyanya ya kirathi kia gikiro kia iguru, nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium tuta-ini no ciumia 3 nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka, na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciurite guku gwakwa. Oi na ngugika ati aru makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila kok namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tuchapati na teremusha tu na kok ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashinda mungu. Inoro Wabateire maini oikuruka mekuruini
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno Inoro nĩ thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ reke twambe tũthiĩ gwa Syngenta tũcoke na kĩũria kĩu nyoka Vioria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kwenda kuma nja wa bũrũri mathiĩ mabũrũri-inĩ macio mangĩ. Ithuĩ tũraria cia Orondes Ultra kuma gwa Syngenta nĩ tondũ wa mũrĩmi wa nyanya ũkoretwo athĩnĩtio nĩ down mildew ũhoro wa late bright na ĩgacũngĩrĩra manyaganyaga mathangũ-inĩ honge-inĩ kĩro-inĩ matunda maku watwara thoko nĩ kĩmanyanya merorero nĩ andũ monanagĩrĩrio guo na iromo cia thĩ na cia igũrũ makĩo ndingĩgũrĩrio nacio nyawĩra nĩ tondũ atĩ ona makũĩ nĩ tondũ ũrĩa ihana na nĩwe ũtamenyire thiri ya Orondes Ultra kuma kũrĩa gwa Syngenta. Dawa ya Orondes Ultra ndĩthambagio nĩ maĩ kana mbura thutha wayo kũhuhĩrwo mĩmera-inĩ koguo nĩ ũkũbatara gũtuĩka atĩ we rĩrĩa wathiĩ nduka-inĩ kũrĩa ũgũraga indo cia ũrĩmi etia Orondes Ultra nĩgetha nyanya ciaku ithakare na ituĩke atĩ nĩ ciakũra njega. Ĩngĩhuhĩrwo mũthĩ thutha wa thikũ ithatũ tayari no ĩkorwo ĩgĩtwarwo thoko koguo ti ũgwati kũrĩ mũingĩ no ũrabatara o mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ. Orondes Ultra mapato safi deal power nĩ ũndũ wa magetha maingĩ na magetha mega hũthĩra dawa cia Miravis Duo na Orondes hamwe na Ridomil Gold. Cagũra Miravis Duo na Orondes Ultra kĩmera-inĩ gĩkĩ ũgitĩre mĩmera yaku wone magetha mega na baita nene. Nayo namba ya thimũ nĩ 0725554416. Bas twacokereria na Sam marĩ na Jerry nyokabinia mũria kĩũria ndona Jerry andĩka kĩũria rĩngĩ na njĩra nguhĩ ona inyuĩ mũtirenda gũikara gũkũ. Do we have an African problem atĩ gwitũ ti kwega no tũtheremeire kwene? Nyoks kĩũria kĩu nyambe njuge atĩrĩrĩ wa mbere tũtithũire Kenya kĩrĩa tũthũire nĩ atongoria aitũ twambe tũiguane nĩ twendete Kenya mũno no arĩa maratũtongoria nĩo tũkona thĩna nao. Wa kerĩ he kĩndũ twendeirio gĩtagwo the American dream nĩ twendeirio mũno na tũkĩoneo nĩyo tarĩyo baseline ya gũtuĩka successful atĩ waumagara noguo ũngĩtherema no rĩrĩ tũtiumagaraga nĩ kwenda nĩ kwaga wa gwĩka. Nĩ wathoma wega ithuĩ nĩ twathomire gĩthomo gĩa Kĩbakĩ wega twathiĩ secondary nĩ wahĩtũka nĩ woka university nĩ warĩkia wĩna kothi yaku nĩ wetha wĩra gũtirĩ kũndũ ũtatwarĩte CV gũtirĩ email ũtatũmĩte ũgakua ngoro opportunity next ĩrĩa kuoneka rĩ nja wa bũrũri ũgwĩka atĩa nĩ kumagara no rĩu nĩ gũkoretwo na ungumania ũkoretwo ho ũgakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkenya araumagara especially amarathiĩ na agency nĩ ũkumagara ũgĩthiĩ kũmenya wathiĩ gũtuĩka nurse wathiĩ gũtuĩka nathi no ũgekora wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta tiguo ũcio. Hena ũhoro ĩrĩa kwandĩkwo nĩ Citizen TV makiuga kwĩna Kenya 78 marutirwo kũrĩa Bama kũrĩa Asia matwarĩtwo kambe cia ngombo. Mũndũ ũcio akiuma Kenya rĩ agĩthiĩ Asia rĩ amenyaga agũthiĩ handũ arute wĩra one mũcara eteithie na ateithie aciari yake tondũ ũngĩrora generation ĩno itũ thaa ici current aciari itũ nĩ merutanĩirie mũno magĩtũthomithia rĩu rĩ nĩ ihinda ritũ tũmanyitĩrĩre na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ umagara rĩ wathiĩ wekora kambĩ-inĩ ya ngombo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka nĩguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Africans ithuothe rĩ ti atĩ nĩ Africa tũthũire aca nĩ kanya kagaga tondũ warĩkia kothi yaku rĩ wathiĩ cukuru rĩ wa graduate rĩ waga wĩra rĩ handũ wĩrute muoyo rĩ ũkona umagare na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ bũrũri wa US ona umena mathĩna mao tondũ kwĩna arĩa maragĩkoma streets-inĩ kwĩna arĩa ũraigua maraikara marĩ aingĩ handũ hamwe no rĩrĩ at least nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ akuona gĩa kũrĩa nĩ akuona gĩa kwĩhumba nĩ akuona gwa gũikara na ningĩ nĩ akuona kĩndũ angĩtũma kwao mũciĩ nĩ akahota kũnyitĩrĩra aciari yake na enyitĩrĩre kũrĩa nja rĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno ona no ume gũkũ ũguo ũthiĩ ũtuĩke driver nĩ tũmonaga kũrĩa TikTok ũthiĩ ũtuĩke mũndũ wa Amazon delivery ũthiĩ ũtuĩke mũndũ wa delivery kana o wĩra wothe no wĩra ũcio rĩ nĩ ũkũhota gũ sustain na ũkũhe mũcara mwega gũkĩra kĩrĩa ũngĩona gũkũ wĩ Kenya. Jerry
ati niki kiratuma ni mukoragwo mwe patriotic mwendete bururi wanyu no mukwire bururi wanyu nyambe njugi atiriri gitumi kiria andu a Africa kana the African community onaga ta murimo ni kundu kwega ri ni tondu hindi ciothe mikwa yao ri nduri ona gugithakirwo mikwa yao kundu mena ndoro matire mathakira mikwa yao kundu cetararuta wira matire mathakira mikwa yao urona mukwa wa mithungu kwina mbega ci barabara koguo ithu tukwita tukimenyaga muthungu gutire muthungu muthini no horo uri wa mani atiriri ni kuri muthungu muthini ni kuri muthungu uturite muturire wake wothe e ngari-ini ni kuri muthungu chokora no haria ori tondu ni first world countries ri ni undu wa kwenda ku encourage entrepreneurs na investors na kwenda ku encourage the ngima ati nio magio no korwo mari the leading number one countries and nations and kaihuaga dola nere hinya muno ni tondu matuonithetie maisha mao maria mega matire metekera gutuonia maisha maria moru na magi kukiumira mwena uria wa moru ni woneka ri thirikari yao ni mekaga ciondo ucio ni wacotwo very fast gutigakorwo he investor kwenda guthi kuu kwao atuike wa kwehera no Kenya ri mwena uria muru wonu ri tuonaga ari mathaa makuoya mbakuri tukahoe mutirakio ni ciana citu cirararira no matinathie kuhoya uteithio moke matuteithie marenda kuhuthira opportunity ona misfortune iyo e bururi-ini guthi kuhoya ungirora documentary iria ciikagwo ni athungu aria makoragwo magiteithia andu aturukana na andu akuria kunge disadvantage ri he documentary mekaga cia ukaigua governor kirathi kimwe ri giakirwo ni ndona ta 10 matumagirwo mbica the same no tondu mutire country mwere wo gatumirwo uya gatumirwo we Portugal we US we UK yothe mugatumirwo na we watumire mbeca imwe no anyita kurugama na andu ngai no akinyita kirathi giakirwo kimwe no korwo governor ucio oire mbeca icio ta milioni 200 ake irathi twendire tutingira muria kiuria no riu ri ahuthira misfortune itu guthi gwitongia na nikio riria andu mona kamwe kega guthi murimo ri mateciragia kwamba kwetha information ugakora mundu ucio ni aheneka ti kwenda gwake ni tondu akurite kimenyaga muthungu ni mundu mutongu muno no ithuĩ ta youth ngwire atitiriri it is very unfortunate ati ginya thirikari riu namenya turari na news cia andu aya namenya agents nani murakimondire TV-ini wenda kunjira muiretu ucio mundu ni ma miaka 24 ucio anyitetwo muthenya ungi haha tumuonage Citizen-ini ri muiretu ucio ri areta andu mawira akamahenia ugathi wakwa wira ucio nduriho no riu thina ni riri mwamunyita tucoka tuigwa thirikari ri nao kwina andu magana ta matandatu riu akeyuria atiriri nie ndirakonete 20 thirikari yako ni magana matandatu thirikari ri no muici aiko thirikari uratongoria kuhinyania thirikari yenyewe iroka macina gatwira atiriri thirikari ri in fact that thing era operate on the Ministry of naginya CS niwe wira mugetio maratathi mugetio kireki na mugetio bia uria thirikari ireka ri is crime nema ona huo mwitu ucio areka ri ni crime no gitumi kiria kiratuma cira wake ona warehwo TV-ini after thikũ cigana okeherio ri nigetha na inyu mutikarikane thirikari ni ihurite andu angi magana matandatũ kiraka wakora atiriri riu ni turacindana uici wa private na public no kuya mwananchi muno no anyita na tondu thirikari ina hinya ri igakorwo nayo ni ireka ungumania muingi muno neke ngwire scandal iyo ya thirikari na mawira ma nanja ri ni scandal nditu muno tondu he mwana wa mundu ugukwira kuu he mwana wa mundu ukwaga utagacoka na Kenya na ni thirikari ya muoire no thira ni kiuria kiria andu magoria ni atitiriri kai thirikari itangitikira tu ithondeke the environment ya biashara Kenya bige kwenda guthi murimo guthondeka bia haya twina mbeu njithe guku twina Njeri na mundu ugwitwo Sam reke twambe tumenye maria tuhaririirie kihanda wega thaa 3 cia rucini. When you see purchases this way, you value your money differently. Lesson number 8. Business credit card kuma Cooperative Bank.
Ona cihanda thaa ithatũ nĩtũgũkũmenyithia atĩ ngero cia andũ kwĩruta muoyo kuongerereka Kĩrĩnyaga o rĩrĩ mweri ũyũ wa gatano rĩ wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria. Matiang'i nĩatanyĩtwo kwanĩra itanya rĩake rĩa kũrika hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mwaka wa 2027. Nayo cio bamĩrĩ cia andũ atano arĩa maroragirwo nĩ borithi mwena wa Narok nĩ irahinyĩrĩria kĩhoto kĩao gĩthingatwo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank. We are you. Art is confusing to me. I stick to Nitwashoka muthikiriria na twashoka twina mbeu njithi muthenya wa muthi na turaria horo wigie uria tungika. Hihi Jerry na njira nguhe muno airetu moikara thi nao ri marauga atia andika kiuria kihoro wigi airetu na kenyoka bia mbere tutwara gwa Syngenta tuketurekererie airetu marefanga ati horo wigi nginya utongori ndaigwa ni murauga ni muranege na atongori matiramutwara wega na nyu ni mureyumire murenda gukaruga bakara marenda kuruga mari ane turokorirwo tukiona mbica cia giko muno cia iritu itu aya muratetera mbeu njithi kuria social media to ni mamenyire it is easier to make money through their bodies ngatuika ni thukite muno gaceri riria mbica ya mwana wa kairitu turageririe kumiruta ndoro-ini turamu empower agatuika ati uria ngeka no kuonania mwiri wake TikTok akirehagwo and people are making easy money kuria TikTok. We ugitindo kihura na twenda wira na itarwa na kiri he ungirathondeka mbeca irio kuthukuma mwaka kairitu ri agacithondeka in a night. Ni tugucoka tukorona generation igwitikira gukiraga mathaa maria tukiraga na kuria thaa kenda by the time tindo githina ku tauga atiriri andu aya metagwo Gen Z ni ndwende na office ni andu makona problem wa mbere matigenda kurumira watho they are very lazy matigenda kurumira watho they are very entitled very entitled nema kwiria tire ndagi cionda ikathate urakinegenia nikina ni dini ngiuma kana ni jamu uramwira horo wa uyu timu Gen Z uramwira horo wa project ya kurutira kwiraga atiriri ona ngeni na mwaka ri bata diarikia ndangenda kwandikwo 8 to 5 no marenda ndikwenda kuwa the uncultured no hari kiundu mena kiume gutwira atiri marenda atia tatwire horo Syngenta katana tuigire gwa Syngenta nigetha tucokererie kaida atari kuraya tuigire gwa Syngenta ni undu wa Ampiligo guku turakwira nyanya ciaku ndukae kureka itharikirwo ni tuta absolute thrips na white flies guku tukwiraga tuhuruta igunyo ni tukunkia kaimana na Ampiligo mililita 10 lita 20 cia mai. Ampiligo riu ni kugorata kugitira nyanya ciaku kumana na tutambi turia tugucagia na tugatuika ni turaturanga na tugatanuka mimera yaku. Cokera kuhura dawa ya Ampiligo thutha wa thikũ 7 kuringana na uria tutambi tuigana. Murimi ni urutaga wira mwega kuri bũrũri riu nikio Syngenta ekuharĩrĩirie na igatigira ati nayo ni gukugitira we mwene wongerere magetha maku ukihuthira dawa ya Ampiligo kuma gwa Syngenta ni undu wa kuukia tutambi. Ni undu horo makiria rurenda-ini rwa www.syngenta.co.ke ona kana warie na mundu ugwitwo Monica Nyaga 0725554416. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Jerry, twambiririe nawe murefanga atia airetu mwifangite atia na horo cio wigie generation ino yanyu murenda muikara atia bururi uyu nyambe njuge nike hamwe tondu ni ndina miaka 24 riu ni rika ria kuraririria riria ri TikTok na ndikioi kana ni tondu wa andu ukinya handu makaga hope muturire-ini depression ya kikin karuta nguo gathukuma million abio thikiririe mundu uyu ri wa mbere ri thina wa bagia na peer pressure au masukuru arikia university kana university
arenda gutwarithia ngari ria Nyox aratwarithia wanyita arenda guthikira bukiria andu aria angi marathie arenda kuingira haria Kilimani aingire eke shopping ya kibeti kiria latest kia ngiri 60 na wigi ya ngiri 40 no ndari na mbia koguo ri in the name of peer pressure na tondu kwa gicagi mathina ni maingiri agekora agika maundu nake atangicagia ni agiekire na maundu mamwe mekagwo na kugeria na ageria ri aingia social media akona ugitake urageria ageciria ni normality nwanyita wera ageragia oku dance TikTok ni akoro ngi nake ura dance njaga nake ucio ura dance njaga ri ni akoro ungi ureka maundu maya metagwo only fans nwanyita koguo ri andu aya ri we ni kaundu akugeragia no akora nake ungi nake wina meciria ma kugeria mageria-ini maya ri mageciria that is normality because ni thikagiriria podcast ciito cio makiuria ciuria akauga ati ni ri ona family itu esa na mundu maria njikaga ni mami witu ri esa to ndi mutumagira mbia no ho ri ni ngwenda ndingi njugi atiriri society to contribute te muno kana maybe partially hari andu acio makinyite tondu rewe wita muciari mwana waku we university akuinukiria shopping ya ngiri 50 ri akugurira giti kia recliner ri na gutire wera akoragwo na mwana waku umurihagia cukuru na basari riria ringi ni harambe wikiragia kanitha no ni uraganira atumia ngurubu ati muritu wakwa ri arangorire recliner na kateniria cia remote ati muritu wakwa ni aranjikeire nyumba renovation na marokite na murata wake wena V8 ni murata uriku wake warika riake wena V8 ati murata wake ni aramuhete V8 ainuke okay ni ni ngoragwo na ata makona ngari no andu acio ri kwaria mari ni mundu uriku warika riaku wena V8 kwaria mari no anyita uhoro ri wa mani atiriri society ni contributed ati muciari ndaraconoka agikuhurira thimu gukwira atiri ndumira ngiri 10 ndaruta ku no anyita koguo ndakora kawira ingiruta ri nguga tondu ndienda kuhitiria muciari ri ekende mutumire andu angi ni ukoraga ni burdens cia family ni urarera ciana ciao ciothe na aciari ake ni matuikire comfortable ati jeri no guthukumaga nairo no ndarenda kumenya ati ni kumarire kurire jeri ekaga na tondu guti na internet gicagire ndamenya mwari akoragwo only fans Nairobi no anyita Sam Jeff nyue muigirire andu aya ndaririkana riri heru boro-ini tu ni ithe wacikwa kigatiriri kimwe kaburi hindi rakurehera indo ici ciothe ri ndiramurie umaku anake ri nao matiakeigireire andu aya akuru tondu guthiaga atiriri Jeff ni ndoka Nairobi ndina miaka yakwa 20 ni ndira kuhuthira thimu teno yaku ya ngiri nyingi na toko ndegemeire kaherobu kana ndegemeire mukurudia waru kuria maniguo ndathi hari uguo Thika Road ndacemania na mutumia anjira atiriri we ndirakiona we wi chonjo nduke nguherira wa dereva nduke ngutue dereva na ukauga atiriri ngari ndikuremwo gutwara nyina wa njoro tende mara moja mwana kwa atiriri ndina handi ya ri stoko gathi ukirikagia horo kindu kia mbere ri nitwagite guko aciari aingi ni matira question kiria andu mbeu njithi mareka warekereria mwana wako especially ciana cia college na university he bata ukorwo mundu ucio ri araikara ku maikaraga nau na nikieka hindi ira tari cukuru tondu gutingituika atiriri mundu uyu ri college na nyumba ĩrĩa araikara rĩ ĩraikarwo nĩ mũndũ ta Jeff mũndũ wandĩkĩtwo wĩra makĩria ya mĩaka 20 ũkarigwo no nginya wende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ ekaga hĩndĩ atarĩ cukuru tondũ rĩrĩ no nginya akorwo hena ũndũ areka ũrarehe mbeca social media nĩ yokire gũthũkia na guthondeka kuringana na uria ramihũthĩra tondu hena andu marathũkũma mbeca genuine magathondeka skits maka-upload kuria TikTok na YouTube na hena angĩ marathondeka video icio cia urathoni na magekĩra okũu tondu rĩrĩ internet is free na nĩ gũcemania na mũthũngũ urenda kiugo urekira ku nĩ gũcemania na mũndũ wĩna mbeca na nĩ karaigua atĩrĩrĩ mũirĩtu fulani rĩ nĩ athire Kilimani nĩ gũkorwo na kesi icio nyingĩ mũno magĩthiĩ macemania na mwanake fulani especially akuma mabũrũri ma Western Africa nĩ oragwo tondũ rĩrĩ nĩ okorwo nĩ erwo eke kaũndũ arega tondũ kĩndũ kĩrĩa arerwo eke nĩgetha aheo mbeca rĩ nĩ kĩndũ kĩmagigi nĩ kĩndũ ona ũtangĩenda kwĩrirĩrio na hanini na tondũ mũndũ rĩmwe nĩ athiaga ũguo agecokera rĩ karigwo atĩrĩrĩ hwaĩ ndĩrekire ũheo ndĩhĩrwo nyũmba
ukaigwa mundu ucio ni ita tondu haima aharirikana handu hari kiundu kiria arekire nigetha oe rimu uyo eke ndi muthomere ka SMS ari wandika atiriri ha awa mama wa town watatumaliza. Unalala kazi anakuwekea 3,000 nyumba ni 6,000 abia kisherego hapo sio pazuri. ona ngirora nenda-inĩ cio kinyaniria ri na nyama maundu mama mabagia ta jokes wethe maundu ma sugar daddy na hindi metagwo sugar daddy thiku ici metagwo sponsor na mabirie taithero na thiku ici ni kuingira saluni ugakora atumia rika ria nyox makiuga atiriri na kabenten gakwa ni karambia kuhitiria he maundu gatareka wega as in we have normalized immorality to an extent no menye mundu ucio areka uguo ri ungimuria ri auka ni ndenda mwana wakwa thomere murimo nigetha ndakanaigwo no ni ihite wene uria koni ai kana ko ihite atatu the moral fabric of our nation ni thiete thi muno tondu athuria cia miaka iyo ri ti Gen Z anake korwo athuria miaka iyo na atumia miaka iyo muga atiriri ni ndikaraga na kihiko giakwa ndugame na ciana ciakwa ndicithomithie no roenda kwananga ciana ciene na wewe weta mo Gen Z ri ugetekira kwanangwo ni andu arika na baba wanyu ni andu arika na mamu wanyu o nigetha tu tumira event ici na megithio na muturehagira ri opurova na German machine anyita opurova na iPhone 16 tari na TikTok andu mararaga kuria cai atengani no twarirwo Dubai karigwa atiriri andu aya matikoragwo wira no muonaga akiuma Dubai akaingira US auka US ri na hindi yo ri ona amemerekio ene matiri maratwara maburi macio manjirukie mohoro no mundu ucio ni arathirukia ninge tugagitwira ni ogwo direct I'm saying in the span that these people are doing vacations ona you mutino okete ku cover news in that span na imagine in a span of not 2 months in a span of 2 weeks passport ena milori 10 na 6 kwa ria Jeffrey yes ukoraga hena competition nie muiretu ria ndrenda ri ukore ari na ni anditaga MP ni anditaga andu amendagia gold fake ni anditaga mona siasa ni anditaga drug lord mundu ucio agikinya kwa mundu tani mundu wa kawaida ri mundu maria arekagirwo ri ni arenda muthi tuthie Zanzibar ni arenda tuthie Dubai ni arenda turikiririe na maybe tuthie tukuria uguo ni muno kana kuria Malaysia kana ni China no riri ni ri ona mobaga haha guthie Naivasha na mikuya mtatoa dikuma gicagi ati no thire na mbete cia kwenderea kwina basha maneno safari dereti yake tukame Friday tureke dereti na Friday muke Friday tene tureke dereti tuma na mundu gwetwo Sambogwa na Jerry wa Kahiga na magethi magoka riu gutwira ni twaragia muno wa uhoro wa thina ati nikio tuingiragia imwe kari nyu mure ciana nyua mbere gukora thina because you see ona ithe twarererwo ko turi ciana cia hitu na no choices na watu wagamu gatweka wa mama as you are trying to heal your inner child. Some of these things are trying to heal your inner child. No, listen. That is na kiuria kia riri kia no waugire ati thina tondu tuikaraga tukauga ona riria andu mathie kuhakwo na igana ria campaign twigwatagia thina na kore tiuma hondro yangikiri atia thiwega tumona Sam na reke tobe tuthomero mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina thaitha tucia rucini kahitukia ndagika imwe Inoro Oroshine. Ngero cia andũ kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete matũũra-inĩ Kĩrĩnyaga rĩrĩ mweri wa gatano ũrĩ wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria
Fred Matiang'i minister wa tene wa ugitiri umuthi ni aranirira itanya riake ria kurika hitahitano-ini ya guthie thingira wa iregi thurano-ini cia mwaka Naroko makiurania mugunda no marahinyiriria kihoto githingatwo guku gwitagwo Rendicairo na niko makandirio ndamaka muno ndoka ndakora gacucu gakwa ni geitire kungi irabindikaga urihe nduthi ya ciringi 100 nigetha utware macani rienderio riria uratwara macani tondu amwe maratwaraga ihwagi aria angi turatwaraga kia mwangi. If we don't regulate social media, if we don't, ugo thirikari irenda kuregulate at some point ni wega no ti maundu mothe maundu maria obscene mbere ya society mau nimo ifati kuregulate no gone freedom of information participation in a public domain ne mafati matika regulate Rucini rwega uri mucini wa tuginotana Inoro FM maya ni mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu na turakurehera mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo muhia wa Maina a Kenya na muno makiria beu jithi ni mareganite na mendekithia makugathika mawatho ma kuramata uhuthiri wa mitambo yo kinyaniria wa kiriu mwandiki munene wa ngwataniro ya gutetera ciama cia aruti a wira bururi-ini Kotu enewe Francis Atwoli akoretwo agitindikiriria thirikari igathike githimi hari uhuthiri wa nenda icio. Atwoli aroiga beu jithi makoretwo makinyarariria tongoria. Alright. Aya kwenye uko kamulia pale. Ona ni ako katiu dhone turaria nake. Awesome. When you pre-listen, ruta thirikari mahetia mwandikitwo kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia horo uyu akiaria ari kiharo-ini kia Uhuru Gardens hindi ya ukungwiri wa thiguku ya Labor Day muthenya wa ira mwandiki mukaru wa Kotu Francis Atwoli araugire ni hari na bata thirikari ikorwo ikiambia gwikirira mihaka utheri wa nenda cia ukinyaniria. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai it is regulated, in UK it is regulated, in US it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. Tiritari mbere ya Atwoli kurekereria miario tayo kuona muthi wa kiumia hindi ya igongona ria gucokia ngatho riria riari kanitha-ini wa St Peter's ACK Jogoo Road. Atwoli no aririe miario taino akiuria thirikari ikorwo igikira mihaka uhuthiri wa nenda guku bururi-ini. I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it. Akenya aria twaranirie nao ni mareganete na ndeto ino makiuga kwaya gukorwo kuri na njama ya kugiririria andu kwiturura hamwe na kuruta thirikari mahitia kugerera nenda cia ukinyaniria. Ithu tutambe njithi ithu ni twaraga regulator ni turamya andu ni mararumana andu ni mararia uruku uguo tutiuwi kandu ga kuregulator kandi undu ungi urenda ku happen thirikari renda undu ungi happen na thuru ku regulator kuwi ukore andu ingi ni mabingironja na ukore the freedom of expression na communication ni abingiririo beu jithi ingi muno tondu ni mahuthagira social media muno batikota ku express andu beu jithi mugambo wa undu ngiguikana ukinye maybe gwe thirikari marahuthagira social media nigetha ma express ugo thirikari irenda ku regulate at some point ni wega no ti maundu mothe maundu maria obscene mbere ya society mau nimo ifati ku regulate no gone freedom of information participation in a public domain ni mafati matika regulate. Maugite kungikinyaniria mundu ni ahuthira nenda cia ukinyaniria na njira iria itafatie afatie hutacukirio makinya ma kiwatho ari mundu kiumbe. Oho ritana ni rikitio kuri ya Kenya othe makorwo makihuthira nenda cia ukinyaniria na njira iria ifatie na matigakorwo magitambia ndumiriri cia rumena iria ingithoga thayo wa bururi. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ngatho Joeli. Thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ni rutitwo mahitia ni muingi oro hamwe na atongoria ni undu
wa guthukia riri wa mucii wa Nairobi. Mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto na mwandiki munene wa kotu Francis Atwoli niyo aica ikuhi kuorota Sakaja na thirikari yake ni kwaga kugacirithia ikiro cia utheru. Ona abunge Babu Owino na Felix Oduor kana Jalango maroiga barabara nyingi ikoretwo irekereirio na hamwe na kwaga matawa ma ugitiri. Mwandiki witu guku mucii munene wa Nairobi Sam Njuguna ni aratariria. Riri wa mucii munene wa Kenya Nairobi ukoretwo uri wa giconoko na wa gucambithia bururi wa Kenya maitho-ini ma agendi aria maceraga guku bururi-ini. Uyu ari ni uge wa mwandiki munene wa kiama gia aruti a wira bururi-ini Kotu Francis Atwoli. We cannot remain in a filthy city, a city of hawkers, a city of riders, a city of matatus. Akiaria hindi ya igongona ria muthi wa aruti a wira, Atwoli orotete utongoria wa Governor Johnson Sakaja akiuga ni aremetwo kugacirithia ikiro cia utheru guku Nairobi, undu uria ni giconoko kuri bururi wa Kenya. And when somebody arrives at the airport on Mombasa Road is full of hawkers depicting the picture of poverty of Kenya. Ni uge wonekanite kwamukirio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto agitariria bata wa unyitaniri wa thirikari yake na thirikari ya Nairobi muoroto-ini wa kugacirithia utheru guku Nairobi. We have also agreed with the city of Nairobi on how we are going to clean this city. As I talk to you, we have 20,000 young people under the climate works arrangement. Ona abunge kaunti-ini ya Nairobi makoretwo magitetia Governor Johnson Sakaja makiuga ni arekereirie mucii wa Nairobi kuma o kuri wagi wa matawa, guthuka kwa barabara, inegene, mai ma giko kwarahaga, gatagati-ini ka mangi makoretwo magicambicura riri uyu. Felix Oduor kana Jalango ni mubunge wa Lang'ata. Hakuna street light kutoka Uthiru mpaka Westlands kwa expressway. Na huyo ni mtu wa kwanza anaingia Nairobi kwa siku ya kwanza kama sisi watu wakuja. Tutashangaa huku sasa nimeingia wapi? Uge wa Jalango ukiamukirio ni Babu Owino uria niwe mubunge wa Embakasi ya Irathiro. Mvua ikinyesha dakika 30 tunakuwa na mito tofauti tofauti. Hakuna mahali popote ukienda hapa town kukinyesha auwezi tembea mahali popote. Kiambiriria-ini kia mwaka uyu Governor Johnson Sakaja ni aniriire itanya riake ria kugacirithia Nairobi na kuria arutire watho kuri ene manyumba tauni-ini ino makorwo makimahaka rangi ihinda-ini ria thiku 90 ari ni ikinya ria kiambiriria gucokereria riri wa Nairobi. Wale wote ambao kuna buildings kwa CBD tunatoa circular kesho. All those buildings must be painted in 90 days. Ona aikari kaunti-ini ya Nairobi makoretwo magitetia ikiro cia utheru oro hamwe na guthuka kwa mabarabara mucii-ini uyu. Etekira kuririkana mabarabara maitu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tuthie kuria matura-ini na mweri wa gatano o mwaka ukoragwo wamuritwo ni ngwataniro ugima wa mwiri thiini wa WHO ri wa gwicurania uhoro wigi ugima wa meciria thĩ yothe handũ ya rũma gũkũ bũrũri-inĩ. Mathĩna ma meciria nĩ makuruhanĩtio na kuongereka kwa njũragano gatagatĩ-inĩ ka endwa na andũ kũhatĩrĩrĩka nginya magakinya handũ ha kwĩruta muoyo. Nĩ ciĩko ikoretwo ikĩgũmĩra andũ agima, athomi ta marĩgĩtarĩ na arutani, maabitha ũgitĩri ta borithi na rĩu nginyagia ciana cia ũkũrũ mũnini. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkĩire mũirĩtu wa mĩaka 19 ũrĩa ũrerutire muoyo na njĩra ya kwĩita itũũra-inĩ rĩa Red Soil kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atarani gĩcigo-inĩ kĩu Kamau wa Mũcĩra nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa andũ ethĩ gwetha ũteithio na andũ othe hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmeciria ithenya-inĩ rĩa kwĩgera ngero. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wake. Nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Red Soil thĩinĩ wa location ĩno ya Nyangate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mũciĩ-inĩ kwa mũthurĩte Peter Mwangi na mũtumia wake Elizabeth wa Kuthie, na kũrĩa kũroirwo nĩ kĩeva kĩnene wa gũkorwo mũirĩtu wa mĩaka 19 nĩ arakorirwo akĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria na mũkanda thĩinĩ wa rumu ĩrĩa akoragwo agĩkoma. Family tani njina ngendo katumakite ni sister yago kwĩyũraga nimire okora ndu mandakora ne ecurire na tũtiramenya gĩtũmi yake gĩa gwĩcuria. Arĩ na mĩaka 19 arĩ arĩkia form 4 na nĩ arathia kosi ya njũri bara celebrity ngurubani Pio Singari uko gwĩtagwo Red Soil na niko makandirwo ndamaka muno ndoka ndakora gacucu gakwa nĩ gĩaitire ndoka yũbĩte mũno ndakĩriko ku nyũmba mũkanda ũcio ũkwogerwo bandu
tiracini ya waina mabati uguo ciiko cia andu gukorwo makiruta moithiite na mbere na kurigithia bururi-ini guku muikariri giti wa Tarani kaunti ya Kirinyaga Kamau Mucira akiuga giko gikira kororo gikionekana oriri mweri-ini wa gatano ni vindi ya kumenyithia mwingi uvoro ugima wa meciria. Undu ucio ndu wa kumakania muno ukimenyeka ati mweri uyu wa gatano wa Mei ni mweri wa kumenyithania uvoro wa ugima wa meciria. Kwa mweri imwe tumitaga na kithungu Mental Health Awareness Month. Ingiuga ya kwiruta muoyo ni solution ona banini tondu ni thina wongerera iguru ria thina uria ungi. Maletwa jitagwo Pastor Cyrus Kenyo Kimani na ndeng'oikari wa itura ria Mathangauta. Guku tukite ni tondu wa mwire tutaigua ni aita tugukite kumenya niki gituni maundu mano njugire kwi Ngai atuiguire tha na tuhoe muno tondu ni marahandika kuri andu aingi muno athuri atumia ona ciana marahandika na njira nene muno. Kwiruta muoyo kwa mwiritu wa miaka 19 kurari gwa kurigithia kunene kuna ithe wake ni marambite gukorwo makivitania na nyina wake na ithe wake agakorwo ni arambite kura kwa makiria thuku 5 no arambire kuvura thimu kuria arambire kuvurira ithe wake na aramwira nyina wake arenda kuita aracoka aravurira mwari wa nyina na kumwira nyina wake arenda kuita nure marakorero magikinya mucii niwe arakorero ecuritie twalire na gikiro kona thimu ndamwira njikirie fe njoke tondu ndiuma ndakinya ndakora ni aimuitu rire na kuna thiine ecurie na mukanda riu abakiriga kiria kibone ati mwana niwe kuburaga thimu akiugaga nyina ni arenda kuita aburira iritu mao monde aburira ithe wacoka gwatuika mwana we mwene niwe weita especially aciari marume ni magakumenya ati iritu mao ni mamendete muno na ni makoro me mufano mwe kana example njega kumo ngiribotari no FM kuma thiine wa itura riri rya Ndicoero thiine wa gicigo kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro rucini muhia wa Maina. Twerekere kuria mwena wa Kabini na family cia andu 5 aria meriga kuragwo itura-ini ria Ang'ata Barikoi kuria Naroko no irathie na mbere kuhinyiriria ihoto ciao ithingatwo maheanite makaya mao thutha wa mĩĩrĩ ya 5 acio guthurimirwo kuria mocarĩ-inĩ mbere ya teteri ihoto cia muingi na ruhonge rwa IPOA maumirira makionania marakuire kumana na kura muno iguru ria gukorwo marahuritwo njirungi ni borithi. Ikuũ icio iroimanire na muingi kurega gutunyukithio mugunda wa eka 5,000 indi magicoka gutharikirwo ni maabitha ugitiri makimahura rithathi kiundu thutha wa 5 acio ni Gideon Kipkorir Koech uria urari na miaka 15 tu, Nixon Rono wa miaka 25 na Joseph Rono aria othe mahurirwo rithathi cia mutwe na wa Isaia Kipkoech Ngetich na Paul Kipkemoi wa miaka 50 nao marakurikana marari na rithathi mĩĩrĩ-inĩ yao. Mwandĩkitũ Robert wa Maina niwe uratumenyithia uhoro uyu. Hamwe na aria moragirwo na aria mĩĩrĩ yao irathurimirwo ni Gideon Koech mwanake wa miaka 15 na mũrutwo wa kirathi gia form 2 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ng'entalele. Uyu ari ithe mũciari niwe Paul Kirui agĩtarĩria ruo rwa kũrwo nĩ mwana mbara-inĩ ici thutha wake kũhũrwo rithathi na kũragwo ni maafitha borithi. Kijana mdogo sana ambaye sina nguvu ya kuongea. Asubuhi alikunywa chai, lunch hakuna, ameuawa. Kustukia eti serikali ndio ameua. Nimeshangaa. Tumelia sana. Hata Mungu wa mbinguni atasikia hiyo sio mzuri. Iko haki. Hata kama mtu amekosa siapelekwe kotini. Kuna haki ya kuua. Ni bara itigite mĩciĩ mwana wa Transmara igĩcaka ya ikuũ cia anake anini makiria na aria moragĩtwo nĩ mbũtũ cia maabitha borithi. Ũyũ arĩ Daniel Ng'eno na akĩagĩtarĩria ũrĩa mũriũ Isaia Kipkoech Ngetich wa miaka 21 oragirwo nĩ Njirũngi nĩ maabitha borithi thutha wa kũhobanĩrio arĩ mũgũnda-inĩ akĩrĩma. Amewawa akiwa anapalilia mahindi kwa shamba na amestukia tu maaskari wanaingia na kufamia. Kijana alikuwa anasomea Eldoret elimu. Gũkinyĩria rĩu ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩno nĩ ũrĩkĩtie kuonania mĩoyo ya anake aya yathinĩkanire thutha wa kura thakame makĩria kumana na nguraro iria matigirwo nacio thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi. Ũyũ arĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ niwe Hussein Khalid. We have confirmed from the autopsy that all the 5 were killed by gunshots. 3 of them gunshots to the head and 2 of them
in the abdomen. And it's really unfortunate that Kenyans continue to lose their lives in this manner. Not far back, President Ruto said that cases of extrajudicial killings will cease immediately. Unfortunately, it's still happening. Leu Khalidi akienda thirikari kuigirereka kuona ino tio mioyo ya mbere kurira moko-ini ma njirungi cia maabitha borithi guku bururi-ini. Akiendekithia icera ria President William Ruto kiumia giukite kaunti-ini ya Narok rigakorwo riohithanitio na jaji thiranu ciegie ikuũ ici mbere ya eranĩire ciegie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wiki itakayokuja Rais Ruto atatembelea baadhi ya sehemu za huku, na sisi tunatoa mwito kwamba kabla yeye kufika hapa wahakikishe kwamba wale wote waliohusika na haya mauaji wamechukuliwa hatua za kisheria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kilgoris, Transmara ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ gwĩka atĩa na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke maguru karwĩmbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha mwana ni arenda fithi ndire ndirariha nyumba riu mangwambiriria nako mundu wa Ngai ni kwiyaria kihonia ndina kio kiriku cerera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biashara no undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri biashara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakũhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6 na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tugakinyanĩria mabataro maku. Kuma Gloria F1 rĩu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakũra ikahanda mahatha nĩ kuigana na o wega. Ũritũ wayo ũgĩkinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga ũrahanda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda mwaka mũgima. Nĩ mboga ĩtatoragio nĩ ũrugarĩ, ĩna mĩrimũ. Mboga ĩretiria mĩrimũ ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande ĩka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ũkagetha mboga ũroretie thoko. Rangi wayo nĩ ũrĩ wa kũgucĩrĩria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Mtuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo kwanjĩrĩria gũthondeka timu cia matũũra-inĩ meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia Badilisha Super Cup mwaka ũyũ wa 2025 iria cikĩrie kwanjĩrĩria. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩari Badilisha nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa kũgomana na mbeũ njĩthĩ kuma Tumaini, Ngũrika, Kanjuĩrĩ na Kambarũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kũrĩa augĩte mũigana wa ciringi milioni 84 nĩcio makũhũthĩra bajeti-inĩ ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ ũndũ wa tabarĩra citiganĩte cia gũkũria ikundi cia mbeũ njĩthĩ o hamwe na mathako. Na ngurubu icio nĩcio tũrehe wĩra nĩgetha mahote gwĩka atĩa
twakona mubira twenda kugura tukugurira atini ya mubira inywe na inywe butera mukwenda twena mweshimiwa tondu mumenye kwina governors tournament na iyo ndiri yajia ndio ndikwajia riu turenda mukiajia no mwamenya aria makahota namba imwe mena kagina karitu wega mwaka ucio ngiderite andu ati urugatongoria thiini wa governors tournament number 1 ni ayaguke na iritu ania kanjuire ni mahotanire mari namba 3 kuma guku Kanjuire FC ya iritu namba 3 mari re 200,000 namba imwe ya mau saka kwira raja mau ritare namba imwe ya mau raja raitana kana ewere eka kunyitana eka gwikate ndio tukumusupport aikona mufira tukumugorera mweshimwa aikoneke na tumenye na muthakagirwo uguo tuhakikishe mko sawa. Ni ripoti ya Simon Gulen. Na tuikare oku Nyandarua kuria athaki a mubira wa maguru gicigo-ini kia Oljororok maracakaya iguru wa gukorwo matiganirio kimathako na oho magateta kumana na wagi wa iharo njagiriru cia guthakirwo Kagi. Maranirie na Patrice Simbili kurumirira thina wa wagu wa iharo cia guthakira ndafu mwe cia mathako kwa gutandikirwo kaunti-ini ya Nyandarua athaki a mubira wa maguru kuma gicigo-ini kia Oljororok niyumiritie na gucakaya na njira nene iguru wa thina kuma kiuri makihinyia thirikari ya kaunti niguo gavana Dr. Moses Kiarie-Bagisha wikanayo na gwaka weru iharo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ makiuga rĩu nĩmagomeirwo nĩ kahinda karitũ gũkorwo makĩendereithia taranda ciao na ũyũ nĩ mũthaki wa mũbira wa magũrũ wĩ gatũ na wĩigweta Stanley Kamau. Watu waangalilie sekta ya michezo. Sisi kama vijana tunahangaika sana. Kiingia hapa uwanja ni mbaya kabisa. Coach zote za volleyball, soka wakuje watuangalilie, watuletee requirements zote za kucheza mpira. Arari ndiri mathako maingĩ mathiĩte na mbere gũtabanio na gũthakĩrwo iharo-inĩ cia mathukuru kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta coaches Patrice Simbili. Na muthia irabu cia Ngeretha nĩ ciraikirie kũgũrũ kũmwe thĩinĩ wa final ya Europa League thutha wa kwandĩkithia ũhotani mũnene thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa mbere rĩa mbĩtĩka ici. Tottenham marakarangire Bolton na bao 3-1 marĩ kĩharo-inĩ kĩao gĩa Tottenham Stadium. Manchester United nao marafunga bao 3 gĩbindi-inĩ kĩa mbere na ngucanio ĩrathira ũguo magĩthaka na Athletic Bilbao marĩ ũgeni-inĩ. Bao cia United cirafungirwo nĩ Casemiro na captain wao Bruno Fernandes agĩbunga 2. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Tuzo wa mathako na Inooro FM. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuika niwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inooro Muthikiririe muthikiriria muthi turi haha tukirikiriria tabarĩra ĩno ya kuhagaria. Nĩngwenda kwamba kuririkania mũrĩmi atĩ mboga kana mbegũ cia mboga ũrendwo ũhande mbegũ ĩrĩa tugire wathiĩ kũrĩa nduka-inĩ ũcaranie na mbegũ ĩgwĩtwo Gloria Star F1. Gloria Star F1 nĩ mbegũ ya mboga kabici ĩtiragia mĩrimũ, ĩtiragia rĩera tugaga nĩ rĩera rĩhiũ kana ũrugarĩ mũingĩ, ĩgacoka ĩgetiria kana kanyita wega wona yaingĩra kũrĩa thĩinĩ. 75 grams ũkũhanda ĩka-inĩ ĩmwe, ĩna kilo 4 nginya kilo 5, blue green color njega, mboga igakũra ciothe
cihanaine na nä ikoragwo ä fresh wega. Fusarium yellows nä tiragia na njĩra njega na 75 grams ukuhanda kũrĩa mwena kana ukuhanda kũrĩa twitaga kwa ĩka ĩmwe ya mũgũnda. Nĩ gũcoka rĩu nyambe hiũke kũrĩa gũgwĩtwo rĩ, nyambe thiĩ kũrĩa andũ megwĩtwo Kafu no etũtware kwa Panadol. Ithuĩke twambe tũingĩre gwa Panadol, tũraugire rĩu ndũkae kũreka ruo rwaku rũtuĩke nĩ rwatũma ũremwo nĩ gwĩka maũndũ maku. Ndũkae kũreka ũtuĩke atĩ we waikara hau wa bia kwaga kũruta wĩra nĩ tondũ atĩ mũtwe nĩ wa gũtura, marũngo ona icoka nĩ ũkuona mũgongo igego narĩo rĩage gũtura kana magego matura. Tũcoke tũrore naku rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩrĩa wakorwo ũkĩbanga nĩ wega tũkũririkania atĩ ũkagũra Panadol ciaku. Panadol extra 15 bob tu per pair, nĩ kwĩna Panadol advance shilingi 10 tu kwa pair moja. Harĩa tũrĩ rĩu ũrĩa tũkũbatara gwĩka nĩ gũkorwo atĩ we wathiĩ duka-inĩ nĩ wegũrĩra Panadol yaku, na tũkũririkania atĩ rĩu we wĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũiya nĩ tondũ kwĩna Panadol ĩrĩa rĩu ĩragũcokereria mwĩhoko na gũtuĩka atĩ nĩ yakũninĩra ruo narua ihenya, na nĩ wega ũgathoma ũrĩa yathĩrĩirwo kũhũthĩrwo na ũngĩturwo mũno nĩ wega wone ndagĩtarĩ. Nathiĩ kũrĩaga gwa Kafu na nĩ ndona ndĩna hotani erĩ marũmĩrĩire watho ũrĩa ndĩmahete kana ũrĩa tũkoretwo tũmaririkanĩtie mahinda mothe atĩ makorwo magĩbanga wega. Twina andũ erĩ me haha, ndona Jacinta Ndinda kutoka Syokimau na Rose Wanjiru wa Kasarani. Aya nĩ andũ makoretwo marũmĩrĩire tũramerire wona mwathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa duka ya Kafu kana wa oda indo kũrĩa gwa Kafu utigirire atĩ nĩ wĩikaire wega kĩũndũ kĩega, na nĩkĩo ngwenda kwamba gũthiĩ Kafu. Kafu makoragwo makĩenderia andũ indo, no nĩ ũĩ atĩ nĩ makoragwo na Kafu application ĩrĩa gũteithagĩrĩria na njĩra njega gũkorwo ũgĩka shopping yaku. Kana nĩ indo iria tugaga fresh yogurts, iria, matunda, grapes na indo cia nyũmba ta ngirathi, ikombe na indo ingĩ ta icio. Wathiĩ nĩ ũgũbatara ikondoro, macuka ma ikondoro, nĩ ũgũbatara mĩrĩngĩti, ũngĩenda TVs, ũngĩenda washing machine, ũngĩenda gwĩka order yaku ũgũthiĩ kũrĩa gwa Kafu application. Download, na warĩkia download maũndũ maku nĩ megũkorwo maikaire wega. Warĩkia download mũthikĩrĩria tũtũmĩre SMS kũhĩtũkĩra 22989. Kafu nĩ CARREFOUR na wandike rĩtwa rĩaku na namba ciaku cia gĩbandĩ na your order number ũtũmĩre hau mara moja. Tarĩu harĩ mũndũ ũrona akiuga we are processing your order, watũikĩria message ĩyo nĩ kũrorwo na njĩra njega nĩgetha tũgũtuge gũkũ nĩ kwa andũ metagwo Kafu, na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ mũthikĩrĩria gũkũririkania atĩ kuoda kana gwĩka order yaku kũrĩa gwa Kafu nĩ kũhũthĩtio na njĩra njega. Ingĩra kũrĩa duka-inĩ kana ingĩra kũrĩa online, we wĩtagwo Tech Savvy, wenda gwĩka shopping yaku online, Kafu application nĩ ĩragũteithia. Ndathiĩ ndatinda jamu-inĩ, ndatinda kũrĩa Nyamakima na kũrĩa kũngĩ, riũa nĩrĩo rĩu narĩo, ndawa nĩ ĩmwe tu ngũkorwo ngĩhũthĩra nĩgetha mũtwe wakwa ũhorere ũtige gwatia. Na niĩ ndakwĩra thiri nĩ nduka ĩyo hakuhĩ na kwanyu, nona chemist ĩyo hakuhĩ na kwanyu, tiga atĩ nginya kũmaka tondũ kĩothe kĩ hau hanyu nja nĩ ũgũkora Panadol extra na Panadol advance. Nĩ njorua cia kũrũa na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe, marũngo, magego, ona rĩrĩa ũraigua icoka itirathiĩ wega. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Panadol extra shilingi 15 pekee, nayo Panadol advance shilingi 10 pekee. Rĩu ndũngĩgĩikara oro ũguo ũtuĩke atĩ we ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũragĩka, nĩ tondũ maũndũ wa ũrĩa matuĩkire nĩ ũrĩirwo nĩ mũtwe nĩ igego atĩ ndũngĩthiĩ wĩra. Aca umagara wethagathage ũthiĩ wĩra, nĩ tondũ wona wathiĩ wĩra rĩu nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthũkũma. Tũrakwĩra wathiĩ nduka yaku kwĩna kwanyu, ĩtia Panadol extra kana Panadol advance, rũa naruo nĩ tondũ rĩu mũrata wa kũrũa naruo o ũrĩa ũngĩhota. Nĩ Panadol, ruo rũngĩkĩra nĩ wega wone ndagĩtarĩ, no ũtananyua ndawa ĩno nĩ wega wambe ũthiĩ ũthome ũrĩa yathĩrĩirwo. Bas twauma hau mũthikĩrĩria nĩ tũrenda kwarĩria mũndũ ũkoragwo busy. Andũ nĩ macokete wobici mũthenya wa ũmũthĩ, ũgũtinda wĩna pressure, wĩna project nyingĩ ndũrĩhota kumĩra, ũkarigwo ruma ũgwĩka atĩa, na nĩ ũrabatara mũtumia nĩ etirie indo rĩngĩ nake nĩ agũcereirwo handũ, ũkamwĩra rĩu wĩna thimũ yaku ya Google Play Store kana ya App Store, tathi hau download Kafu application kana Kafu application, wame download ire ucoke order indo ciaku. Wa order indo ciaku rĩ to gũgĩeterera na maũndũ makorwo marobotio na njĩra njega.
Carrefour application ikuhega mweke wa gukorwo gika shopping yaku narua na mitoke no gakorwo indo cigukinyira hari uri kana ukwenda wobici-ini yaku kana ukwenda cigukinyire o haria ungikorwo ri we muthikiriria Carrefour no wike shopping ya indo iria tuhuthagira cia o muthenya indo fresh na indo ingi ta icio indo cia urire ni kwarorera ne mikodoro mirengeti mashuka ni washing machines ni TVs ni indo ta grapes ni urenda yogurt ni urenda iria ni urenda migate ni urenda keki ici ciothe gukorwo gika shopping yaku na igukinyire haria hothe ungikorwo uri nikorera gukurikania wona wathi kure kwa Google Play Store o download Carrefour application na nikuhota gukorwo giteithia wika ni gukuhota gukorwo ukinyihanyihia mawira maku maria ungikorwo uri namo ndukireke muthikiriria tugiikirie tugicokereria tukurikanie njira na imwe tu ya kura gwa Carrefour application no mbere ya muthikiriria ni ukwenda gukorwo gicenjerio muturire waku ni ukwenda besha wogongererwo kuria kwa Eden Bridge Capital we murutani we muhuri biashara munini ni wendaga gukorwo kiguriro kindu na duramenya kuria kuruta uteithio Eden Bridge Capital ni makuhete mweke ucio we muhuri biashara munini na ukombero we na logbook yaku maundu ma trade finance orobo your bid bonds performance bonds na insurance nitukurubuye kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 5,000,000 turanena ciringi 3,000 muthenya wa umuthi na nikyo gwenda gucarania na muhotani bitu guikara we stand by moja kwa moja nigetha tukurehere besha ici nigetha tugwitire besha ici onawe wigue wega na bane itu turakuhurira 0722200720 mutumia ndahurira ndanora katwethe muhotani ungi wa kuria kwa Eden Bridge Capital gukoro nwe biashara yaku kekure uhote gwika maundu maku ukurima wakorwo ni biashara ona elimu mundu akwa mari Eden Bridge Capital makoroboyagia mahinda mari mothe andika kiugo Eden kuri namba 23358 nigina uhinye *237 hash nigina hore 0701 848484 Hello. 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 Mary. We mwega. Bona. Jitago Jeff Kuria. Yeah. Jitago Jeff Kuria. Kuma kwa Inora. Okay. Ni uthiete kura kwa Eden Bridge. Ni uthiaga we kageni kana we mwena uriku? Tukwenda gwitira ciringi 3,000 cia haha cia kuma kura kwa Eden Bridge. Githeti njaga gitinde wega. Thank you very much. Asante sana. Ushiri muhotani bitu wa kuma kura kwa Eden Bridge reke tukinye ndeto icio hau no reke nyambe njoke thutha oro hanini nyokabi gutware kuria kwa Carrefour application ni watu wa gwika shopping urarigwo gwika shopping taru hare hanyu ni mwakuhiriirio ni maundu kuma kunyo muciire nginya hare athenodire ni joe ni haraihaga muno koja hangi kuhe na jamu koja hare rungu na ngereka meito na mwanikini ajetereire na ageni hau ngarigwo ngwambia gutumao ndahurira ndani ndari kuo riu ri oya thimu yaku right nduwe thimu nwathi hau ha Google Play Store ni ndaikwe ni ndimeba wekuo ni ndigũbatara guthie Google Play Store tathie ho nigetha tukinyukithie mundu ucio riri ikinya gwa ikinya hau ha Carrefour tukiambe